kiatu nipea moja na kimepanua mdomo ni kama samaki. Shetani ashindwe mpaka nikaamua na nikaomba akala kwa Masai. Adhiriva mpaka nikaamua na nikaomba akala kwa Masai. Adhiriva shida ni mengi. Suruali nipea moja, shati nipea moja na ndio maisha ni besti. Hebu fikiria, suruali nipea moja, shati nipea moja na ndio Jumapili besti. Hebu fikiria, kuosha ni usiku, nisiposafisha kesho yake sitatokea. Nivae nini? Kuosha ni usiku, nisiposafisha kesho yake sitatokea. Ninziongrezi kwaduka nekwaduka turaduka. Kei ninaimba nikiwapongeza wale mandereva walikuwa wakinipigia honi na kukanyanga breki wakinikuta kwa barabara, hata ingawa wengine walikuwa wakinichafua na matope wakati wa mvua, hata ingawa wengine walikuwa wakiendesha bila breki wakiniona karibu. Unawasamehea wote. Brother, ukibanikiwa tenda wema kwa wale unawacha nyuma, usiwadharau. Wahenga walisema aliye juu siku moja mgonje chini atashuka. Kumbuka siku moja utateremka na wale unadharau watapanda, na kama uliwadhurumu mkikutana ukiteremka wakipanda hautaamini, na kama uliwadhurumu mkikutana ukiteremka wakipanda hautaamini, hautaamini. Kwaduka nekwaduka turaduka. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa haina misisi kama ni mimi leo ninaendesha gari langu kunjinunulia mimi mwenyewe, hata ingawa wengine niliponunua walisema mimi ni memba wa Devil Wash Pass. Bahati ya mwenzio usilalie, kumbuka akili ni nywele na uko na zako. Bahati ya mwenzio usilalie, kumbuka akili ni nywele na uko na zako. Uko na zako nani? Uko na zako. Kila mtu ako na zake. Anaitwa Newton Karishi. Newton Karishi. Newton Karishi. Salimia Simba sana. Akiwa kwa Westa. Asalimike sana. Very nice. Very nice. Wewe reke gwire uyu etagwo Newton Karish. Rwimbo rwake rwega tabu ni mbaya, na by the way tabu ni mbaya kabisa. Nĩ thaa 10:27 muciĩ-inĩ wa Ũtugino Tana Inooro FM. Atavarĩra tuoka kwambĩrĩria rĩu ya kwaduka, tunaingia viwanjani zetu. Turaingira iharo-inĩ citũ rĩu kũrora nginya ũrĩa World Cup ithĩte na mbere na kwĩiga. Timu cia Africa by the way, si unaona vile zinaendelea, timu makiria ma mugwanja ci thĩinĩ wa round of 32. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ nĩ kĩondoka niĩ mũgũre wa Karuiro the Super Lady na mũndũ gwĩtwo Generali Choi Waitha Fethi. Ũmũthĩ kidogo ako na matatizo kidogo, tutigũkorwo nake no kwa niaba ndigũkorwo ndĩiki thabarĩ ĩno, lazima nitafuta 1212 nĩgetha tushike wega mũno makĩria tukĩrora mbĩtĩka cia World Cup mabũrũri ma Africa ũrĩa mareiga. Very nice. So karibu sana haria hothe ukire muthikiriria witu kuma kona ciothe cia bururi witu wa Kenya, aguko thiini wa bururi witu wa Kenya na nja wa bururi mabũrũri maria muratwirorera kuria kwa Inooro fan Facebook mwena wa fan page. Tukoragwo ku live ni ugutuona na njira ya moja kwa moja. Tafuta kazi, hebu fikiria utaka
Very nice. Koguo tutwarane wega nigetha mundu mothe makorwo makiagirira. No muthi by the way. Kama ota mutugo kama ibada nidoka na shiringi ciakwa iria ngoragwo ngigutuga nacio cia bona thikuma kuria gwa cheza. Wewe unajua vile sisi hucheza kuria gwa star 779 hash. No muthi by the way ndiraigwa ndi mundu ungitugana na njira ya magegania because why not? Thai komiugo na ndagika 29 muhotani wa ithaa riri ni 15,000 ithaa ria mbere tuguthigo tugicungagirira akuria gwa star 779 hash na ni undu wa mundu ni ria mbere araigwa uhoro uyu kurumirira mutaratara uyu ndimutwarithie na njira ya pole nigetha tukorwo tugitwarana wega uri ureka ni kuoya uroya thimu yaku ukathi haria hatari kuhura urenda kuhura thimu unashika simu yako vizuri ukoya haria hatugaga ni ha phone akana ha keypad ukahihinya star 779 hash wa hinyo gwocoka ugatuma kana ukahura tari thimu urenda kuhura atuthiaga na mbere ugacagura namba igire station kana radio ya Inoro na gikorwo ni wikiti ogwo wetiria mbere urakigeria iragutwara direct kuri haria ha option number 1 ya cheza box haha ithuĩ tuithiranagia cia kucheza box atondu haha niho menyaka na bonus ciebe baini ukahinya namba imwe ni cheza box igacoka igagucokeria macokio igakwira igakunegereria box imwe box inya atukwiraga oro ringi maita maige box cinya igire cie kanyamu na igire cie tambarare ni kuga icio igire cia ya gukorwo itari na kindu. So wahinya box yaku area ukorwo ringi na kanyamu ni ukuona message ya gucokerio ya congratulations ya kwirwo we ni wahotana kanyamu na ngikorwo ndu na kinya gutuika ni wahotana kindu ritwa riaku na namba yaku ya thimu ithuĩ twinayo mwena uyu nigetha tukunegererie bonus cia guku gwa cheza ni star 779 hash bonus ni mwaki ithaa riri ikiuga ni tigire ndagika 5 peke yake cihanda thaa 11 muhotani witu wa mbere ndatumhuragira thimu live nigetha agakigwika handu hothe na kuguciriria we muno makiria we ringi wina nganja kana hiyo pesa ni ya ukweli nikikumbuka bali nilipokuwa na bali niko sasa Mungu asifiwe. Very nice. So rada ni star 779 hash iyo niyo form witu ya weekend ino nigetha tuguthondekera weekend ya kumuthikiriria haria hothe ungikorwo ukire karibu sana atuthie na mbere na tabarira itu ya kwanduka au namna gani. Hebu fikiria kutoka Mathare mpaka Industria utafuta kazi. Hebu fikiria kutoka Mathare mpaka Athiriva utafuta kazi. Kiatu ni pea moja na kimepanua mdomo ni kama samaki. Shetani ashindwe mpaka nikaamua na nikaomba akala kwa Masai. Very nice. Na ndiramuona ni mutonyete kuria gwa 22989 kunuko tuko tukiraniria nawe muthikiriria wakwa hwaini mwega ana kwa mugore wa Karuiro fan page mwena wa Facebook twandikire kuo ni tugukuona akuria kwa Inoro fan page mwena wa Facebook ona kuo ni tugukuona. By the way ni ukenetio ne timu cia Africa hau twakinya betika-ini cia World Cup so far timu mugwanja acire theinie wa ikereka ria round ya 32 na mundu nwe yurie by the way why round of 32 aturugo horo wa round 32 ni gukorwo timu cia World Cup akimera giki gia mwaka wa 2026 ni cia ndadurirwo gukinya timu imwe nginyege 48 turaturite tumenyerete FIFA magithakithia timu 32 peke yake na koguo twarikania na ngucanio cia makundi turaingiraga round of 16 niyo tutaga knockout no ru ni undu wa uingi wa timu turamba kuingira knockout ya mbere ya timu 32 hau gakwira timu cia gwito gitaro kia Africa tunaongelea South Africa twarihwa timu ya Ghana timu ya Cape Verde na by the way ndugategeture mutabo tumenye na tuthirire timu ya Cape Verde aya ni ageni thini wa betika cia World Cup mwakoyo na ndakwira mekite mageni ni gabururi kanini muno makiria ndakwira na nikanini gucinda Kenya when we shall we get to World Cup brother ukimanikiwa tenda wema
Yes, ndakwira horo wa timu ya South Africa, ndakwira horo wa timu ya Ghana, Cape Verde, twetereire DR Congo na timu igwetwo Algeria kana nimegwetiria hwaine wa umuthi. Tondu Senegal, Ivory Coast, Egypt, the Pharaohs ona omethini wa betika cia round of 32 betika inici cia World Cup kuria bururi-ini wa Mexico, bururi-ini wa USA na bururi-ini wa Canada. Very nice. No goru nugo tugutwarana wega ndagika itari kuraihu ngoro ngi introduce kana ngimenyithia no twina ke hwaini uyo nigetha korwo gituteithia gutaukwo wega makiria timu ino ya Cape Verde. Timu ya Cape Verde gabururi kanini muno makiria ona ndigwicira kana Curaçao gabururi kangi nako ke haria kana tari gacigirira ni karakorirwo kiandikithia history thini wa mafuku ma history ni karafungire bao na karamatha point thini wa betika cia World Cup FIFA 2026. Na nimewambia studio si uko peke yangu. No wegithia na bena kuintroduce mugeni wakwa ni hare #779# moko methi muine mato me inoro nigeta tuthina bena gwithirania ciigie World Cup na uria maundu maikarite *779# kuu nigwa cheza ugacogora cheza box atukafuneto na twire twina indo twire twi empty we wana kinye hau na waikira pin yaku ndina namba yaku mwena uyu na ritwa riaku gukorwo ngihura draw ciehanda thaa 10:55 itigandika ithano peke yake cihande thaa 11 nigetha negererie muhotani witu wa mbere wa 15,000 Kenya shillings hwaini mwega nigetha onake akeigwe wega. My friend, yes, kwero atia kwega fio. Yes, gai ni matuko maingi muno. matuko maingi uturako nie ndio guku Nairobi to 1 2 3 guthie na haha bitika-ini okiroragwo tu maundu twiri tutatu riu mundu no nginya wikari ugikatu maundu tuingi maundu tuingi no turi okuo uhoro wa tetu tetu ni kwega fio kuria gicira kuria gicira aguthi tetu ni kwega fio na gutire na uru Nairobi no urehiurania Nairobi no turehiurania no tugicaragia 1 2 3 niguo takigeithie muthikiriria no kimwire we witagwo no kionekaga na what is it that you do? Reke oringi njoe kamweke gaka nyambe geithie muthikiriria wothe wa Inoro FM na muno tafarire no ya kwanduka noguo ni ukio ni tafarire ria tukaga tugaithirania maundu megie sport niguo kuma guku bururi-ini na nja wa bururi ni sport ciothe to mubira ni sport ciothe riu njoe kamweke gaka geithie muthikiriria wothe wa Inoro FM na ndimunyiti ogeni atwarane na ithuĩ kuma riu nginya o hindi ria turikinya mwisho wa kibindi giki gia kwanduka niguo ni nani ha maritwa njitagwo Sami Mwangi na gwitu ni kuria gicira kuria Teto Nyeri County ni kuo kuu na ndakina ni gukuona tondu ni thutha wa mahinda maingi muno by the way muthikiriria mundu gwitwo Sam tutunganite onake guku wandiki-ini uyu wa mohoro na koguo ni mundu uhigireire uhoro wa kurora gabira na njira igwete ni mundu kumenya gucithima na guciikira kaviru akamenya na kahota kuheana opinion kana uge wake makiria betika-ini cia World Cup ile tuko tugikimurika na njira dikiru na noho Sam twina betika cia playoffs cia muthako kana cia ligi ya volleyball kuria gicua-ini no irathie na mbere kukuria guo mwena wa gicua-ini na ni turona no tuge timu iria tura expect aga ringi cingikorwo igika wega muno na no cira ni tuonirie umuthi ikingira semi finals tondu tungirora timu ita ya Kenya Pipeline ni tuonire umuthi ikingira semi final timu ya Kenya Army KDF ni weo alafu hari timu ingi muno ya ino yumite Juja Chema yoguo nayo ni turonire ira ikihura timu ya Trailblazers na iratuka ya kuingira semi finals oguo ni tura expect ni betika icio ni gukorwo igithie na mbere na turikie kuona no kuhotana ngerenwa ya gikombe kiu kia volleyball thini wa bururi uyu witu wa Kenya na no wega tumaririkanie betika ici cia ligi ino ya volleyball cigithiaga na mbere tukirikania na ikereka riri ria playoffs ni kuga ru ligi ni gukorwo etirihetwo na timu ciebangane mutaratara uria kana murugamo uria ciarikia ligi ya Kenya Volleyball Federation naguo na ni kuga timu cia mbere ithatu oro mwena wa rume na mwena wa iretu nigakorwo ikigata tigiti wa kuingira Africa Club Championships
mwaka wa 2027 na by the way tukathi na mbere na kwandikithiria timu ito ya Chema ithini wa semi final already tondu ni kihurire win ciayo igiri muthenya wa ira irahura Trail Blazers 3-0 no muthi mamahura 3-1 kuria Makande Gymnasium na gucene tukucuithia muno makiria ni uria GSU meguthaka nio atateria gikombe giki mwena wa arume na nituronire makiguthwo ni Kenya Prisons Kenya Prisons nikoretwo igithaka wega muno reke tuge kimera giki GSU ri nikoretwo igithaka wega tondu no ririkane ni mahurirwo ni timu ino ya Chema Academy na magikorwo makihurwo set 3 ku emwe koguo no tuge mubira wa GSU ri kimera giki ni ucokete thi na no tuge timu ici ingi nacio ta Kenya Prisons nikoretwo iri force kuga miaka no kahinda ka miaka 3 nikoretwo ikionania standard ciao cia mubira ni thiete iguru muno gwiciria kuria ni mareka recruitment njega muno tondu mubira wao ni ukirite muno riu na tukona GSU ni irakorwo ikihotererio hanini haho guo no ngirora mashindano maria marakoretwo mathira ma club championship nituonire GSU ona dia kinyire ginya quarter finals koguo no tuge ringi recruitment yao ndirarije ndikoretwo iri njega no ni turaki open no magugika kaundu by the way iratuka ni hindi haria tutaga ha transitioning ni rekereiria thaki aingi muno makiria na koguo ina eru in fact amwe ndireragwo ni athaki ona matiri marandikwo thigari cia GSU mario training kure mwena wa Embakasi matiri mararikia mathukuru ni kuonania meguthiniko haha hanini no makirekereria ni megucoka ringi macokererie njira-ini ciao ciahotanirie tukimenyerete timu ya GSU nayo very nice tukorwo na Sam atukorwo tugitwara noguo wega na makire ithaa riri ringi turarika maguru maitu thini wa bitika cia World Cup na njira ikire njega muno makiria nigetha tutaukirwo na tumenye wega makiria niki giki timu cia gitaru kia Africa ciahota gwika thini wa ngucanio cia makundi na ciahota gukorwo ciki progress thini wa ikereka ria round of 32 na namba njega uguo atori horo wa timu mugwanja gukinyeria riu na nituratanya timu ya Algeria timu ya DR Congo ya kuregwa Sekedi ona thejia gukorwo magumirwo ni kinguki kia murimu wa Ebola na timu nyingi cikeherania muno ginya na makeheria matikwenda guthaka na ngucanio cia kiurata ni atia megukorwo magika hwaini umwega na tukamendithiria wega muno makire nigetha gwikia muthenya wa rucio tugakorwo at least timu imwe tu thini wa gitaru kia Africa ya Tunisia aria marakorirwo no tu makorwo makiugira ngucanio icio horo matari marafunga bao matari maramatha point maravuta coach maundu mao mararituha muno makiria by the Sam timu ya Tunisia niki urasi niki kirathire na niki kirarire timu ya Tunisia Tunisia ngirora andu ni ma expectaga muno ikorwe gika wega tondu ngirora ona timu iyo ya Carthage Eagles uria meitaga ritwa riao ria kunanio timu iyo niyo yari ya mbere guqualify koguo kona qualifiers ni makoragwo magika wega muno no rita riri uria ndirarora timu ya Tunisia ni ndironaga terali ina transition ukona ringi athaki aria marari kuwega ni marakoretwo ringi maumite na magakorwo ringi age igaka sharp nao koguo ringi mathie kuri uguo gakora mathie World Cup ringi gakora matina korwo magika wega muno niguo no turari na hope tondu Tunisia niyo yari ya mbere ungirora uria mathakaga qualifiers yao mathakaga wega muno no ririkane yathire undefeated koguo andu mari na hope muno ringi kaingi ni guthiaga uguo no tuge ringi preparation yao ringi ndirari njega na ringi coach cio marafutire Sabri Lamouche ne Lamouche ucio Lamouche mu Faransa ringi akaga ringi idea ciake ageria kwaria na thaki ringi makaga ringi guciamukira wega mundu no yuria tiriri Sami magifuta coach within the first game mahotwo ya makundi agikorwo ni biu thina wari coach ri uyu marehe wa kunyitirira kana wa emergency ri ndangire ndu angiabanganirie nigetha at least Tunisia ngucanio yao yake ri makorwo makionania muthako tofauti tondu tuonire no kumandwo mathire na mbere na kukandwo proper ndonire ta mekire kindu gitagwo panicking tondu ungirora kuringana na uria ngucanio ici cia World Cup irathakwo ri
ona mwahurwo game ya mbere kaingĩ andũ matirakoragwo magipanic tũyo na gucoka gwĩbanga nĩ kwĩbanga tondu kamenya mũrĩ na chance no mũhote game imwe na mũhote bao nyingĩ ta ũrĩa Senegal marekire na mũkorwo mwĩna mweke mwega mũno wa proceed kana wa progress nĩguo gĩkundi-inĩ kĩa 32 koguo ũrĩa ndingĩona Tunisia mekire rĩngĩ nĩ kũpanic mapanikire na kaingĩ mũbira ũngĩpanic no ũgũthiĩ na mbere kũhũrwo tondu angĩkorwo ndũnoka rĩngĩ ndũnamina mathĩna marĩa mararĩ ho rĩ ona warehe coach mwerũ ndũendaga gũka kũmamina koguo niĩ hakwa wako nĩ ndoragio kĩama kĩu kĩa mũbira gĩa Tunisia mangĩastikrio na coach ũcio wao rĩngĩ magerie kweheria mathĩna marĩa marĩ namo matangeti game ĩmwe peke yake mahũre macinde na bao nyingĩ na makorwo rĩngĩ no nĩ mangĩrakorirwo rĩngĩ na kamweke kega mũno ga gũthiĩ na mbere. Very nice. Ũcio nĩ uge kana nĩ woni wa mũndũ gwĩtwo Sami waku we muthikĩrĩria nĩ harĩ hatutu 989 kana kũrĩa kwa Inoro fan page mwena wa Facebook kana kwa mugure wa Kariro twire nawe ũrĩa woni waku ũrona nĩkĩ kĩrarire kĩngĩ thĩinĩ wa timu ya Tunisia gũkorwo magĩkorwo no tu makĩria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa turatanya marakorirwo makiuma thĩinĩ wa ngucanio ici after ngucanio cia makundi tũgĩtanya ici ingĩ cia Algeria na DR Congo na arĩ makorwo ũrĩa megũthaka hwainĩ wa ũmũthĩ tuonekana nao nĩ makorwo makĩingira thĩinĩ wa round of 32 ngũririkanie tu kũrĩa gwa star 779 hash muthikĩrĩria nĩ ũndũ wa bonus yaku ĩrĩa ndĩkĩrĩ nayo tondũ nĩngĩkoragwo ngĩathĩrĩirio atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩcoka na kĩo mũciĩ nĩ kũhata ikũmbĩ na gũtigĩrĩra nĩ cia gũkinyĩra we o harĩa ũrĩ na tũrakũra nĩ kaũndũ kahũthũ mũtaratara nĩ mũhũthũ mũno makĩria ũroya thimũ yaku ũgathi harĩa ha kũhũra ha star 779 hash weka ũguo nĩ gũgũcokeria na ĩkũhe icokio rĩa rĩna station ciothe cia Royal Media Services gũkũ nĩ Inoro ũgũcagũra namba 2 wacagũra namba 2 nĩ gũcokerio macokio na ũkorwo na namba 1 ĩno horo wa Cheza Box wacokia na Cheza Box tũrakwĩra ha ũracokerio to box tuna twĩna kanyamu na twĩrĩ tũtirĩ na kĩndũ nĩ gũkiuga we wacagũra harĩa ũgũkĩgwĩra hena kanyamu rĩ we nĩ ũkuona message yaku ya kwĩrwo nĩ weka wega na nĩ wahotana no either way wabotithania ũguo na wekĩra pin yaku we hau wakinya ndĩmwena ũyũ wa mabonathi nĩ ta mũgũre wa Kariro Super League gũkona rĩtwa rĩaku na namba yaku ya thimũ nĩ kuga nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa draw itũ ya Cheza ya bonathi hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ hwainĩ mwega wa tarĩki 27 mweri wa gatandatũ 2026 tũgĩthiĩ na mbere na horo wa gũcheza na kũhotana mabonathi twambe tũikĩrie hanini ũyũ nĩ mũndũ togo Sheni na ngoma ya mote Shaka ire tu na shuganyana niega Sheni nyingera Shaka ire tu na shuganyana niega Sheni nyingera Demona wandi gwana nyumete nyere moshie witoda ya Demona wandi gwana nyumete nyere moshie witoda ya Ona nyoro keteti beja jiaro mene wako kwangai Ona nyoro keteti beja jiaro mene wako kwangai Atene jugeronga mi Morega moremo Kogoma ehoya Na kogoma ya mote Aiki Nairobi Tutienda ngoma No tushoka ngeshagi Koma ikaorera Yeni kigomo domokai Gikwenda geteo Yeni kigomo domokai Gikwenda geteo John wa phone please No la me deria di mo dedi Kumado kasete shenyo bandia ngana shiango kenera Kumado kasete shenyo bandia ngana shiango kenera Madonia kopiro kanyamone maina kerea neireko Madonia kopiro kanyamone maina kerea neireko Reumara jadhadia mwinesha kuangalega komae Reumara jadhadia mwinesha kuangalega komae Atene jugero ngami Morega moremo Kogoma ehoyai Na kogoma ya mote
kiugo mundu mukai gikwenda gitio yeni kiugo mundu mukai gikwenda gitio Samburu toka hora riu Kwanduka ni kwanduka turaduka Dinangana oru arome arorere mugaikia kanyamo Dinangana oru arome arorere mugaikia kanyamo Kanano kanini kanano kanene vatano kanyamo Kanano kanini kanano kanene vatano kanyamo Kanakani kora kona kora kora na kokora kora Kanakani kora kona kora kora na kokora kora Yeni na jugero ngami Morega mole mua Kagoma ya ihoya Na kagoma ya mote Ai Kenya Nairobi Tutienda ngoma No tushoka geshagi Kama ikaorera Yeni kiugo mundu mukai Gikwenda gitio Yeni kiugo mundu mukai Gikwenda gitio Atene jugero ngami Morega mulimo Kagoma ya ihoya Na kagoma ya mote Ai Kenya Nairobi Tutienda ngoma No tushoka geshagi Kama ikaorera Yeni kiugo mundu mukai Gikwenda gitio Yeni kiugo mundu mukai Gikwenda gitio Star 779 hash goko ni gwacheza cheza we fatarito ni bona thishirigi 15 ikiuga ni tigia dakika 5 ucie hade thaa 11 etagwo gaceni hena ngoma ya muti ici hena iria itendaga gutinda ciuneirwo maitho ni kuringa karinga unagonga vizuri kichwa ni thaa chatiga dakika 10 peke yake cihande thaa 11 hwaine mwega na tunaendelea vizuri by the way tuthiete wega muno sana gwetereire muno hari ha star 779 hash agikorwo we ndiwe ni vatara riko we nario hwaine mwega na ni uraigua mwago wa cheza akimandika kira turakiruta oitha kiauta kuhura njeki handu we muthikiriria wakwa mwende na gigucenjeria kana gikorwo gikuhatura handu ukihatite ni star 779 hash ukahura ugacoka ugacagura radio ya Inoro ugacagura cheza box ndakura ni uhoro wa tukafu kana tu box tuna atwire tuindo twire tutikire na kindu wacagura wahotana ukaromereria hau no horo wa ukorwo gikira pin yaku ni ukuhotana kana wone ritwa riaku wakinyia hau tuikorwo mwena wa draw ya bonathi ya ciringi 15 cikihanda thaa 11 na ciringi 15 ithaa riria ringi na riria ringi ona riria ringi maundu mothe makorwo magikara wega sana kuri we ugukorwo witikirite gutua itua tuga hinde ciothe ciakorire wacio mugunda na ndungikorwo ugikimatha angikorwo tonyete mugunda we tonya mugunda waku mathe kuo anigetha na ningethana na muhotani wakwa ndaika itakire kuraihu ri na ningoro ngigubanga wega na ngugwetera haha thimu mundu wothe akiguaga nigetha tukimenye ni atia guikarite Steve Touch ninakuona sana Reto Jega una wendera kuona rugo gugeithirio family ya Jega memwena wa Gatundu South Gatundu South uri kule mwena wa Iraq Baghdad asante sana sister wangu ndona mundu gwitwo Manyanga na kuona sana ni ngugwetha mahinda matakire kuraihu rekenyone no ngiukinyite guku engineer Malewa nimekuona sana salimiana gaithiria andu akarao by the way na andu akarao gwitu mucimu gaithike muno sana tondu menya keria mweneyo tondu menya keria muguthite mwena mune muguthite munya kana njira ndaihu no kai no
no maundu macio matirahota kuereweka tondu wa riri maundu macio mego uguo matingioka tu o riria mbunge witu ahuruka ama namna gani. Joska na kuona tuko pamoja kuhora wa moya ndakuona muno sana favorito. Godfrey Wawesh, asante sana. Steve Tati ndagukuonete. Peter Gitao uko unasema uko ndani mbaya. Peter Kihara mimi niko kabisa. Mwagi Michael niko ndani pia. Shege wa ule Yesu mahua ine gaturi we are tuned ne gatho muno makiria mwasi wa muge mona personally kuma mona wa Sharagi tagaithania muno Sharagi ta Nyandarua baba ya 10 na kuona sana shukran Steve na mudogo to mutonyi we donyi getha vaiki na ngofu geithania muno sana Mustafa wa Garari gona we dia ikuona kuria dukaini Vincent Miendo I see you Joel Gashosho Gasharage geithania muno gatondo ga South Gasharage ne gatho jega wafuana wa Iani Kabarari haha stage view bushari twindani sana ne gatho Joseph Wairio nawe ni ndakuona muno makiria babake Karen I see you John Kahedimeni ne gatho mudogo no datigia haha Mustafa wa Garari ndakuona ni wega sana. Scientist Dongo wa Igogo Nyandarua County well represented ne gatho muno sana. Na sasa inabidi mimi nitafutane na mshindi wangu wa kwanza nigetha tukorwo tukimenya no tuone vile itakuwa haha tuga ni maundu mekikaga hapa tu live watu wakiona watu wakisikia nigetha acha nitafutane na mshindi wangu wa 15,000 Kenya shillings mwagoine wa cheza ni na niko naye hapa na dena ke haha na ni muthaki wa rita riake ria mbere. It's very interesting. Muthaki wa rita riake ria mbere ni ndona niguo macini irajira ni muthaki wa rita riake ria mbere guku gwa cheza guku ni indo tu by the way muthikiriria hari *779# no muthi cingithie na muhirega wa Sara ninaweza sikia vizuri sana *779# ithuĩ twanyita kindu nitumenyaga maundu maingi ni maikaraga wega tuna ni tugucenjia diet thiini wa mucii wata kuona tugurite kamani muthenya ucio hwaini uyu twacenjania na wakaguku maundu mamena mbeca ni maikaraga wega muno so na ni ukuona thogithi ni mwacenjerio inyuothe nyumba ngima kila mtu pea moja mpya yani kiwa mudomoka ikwenda geteo yani andu aka ni andu akugathwo muno makiria wirutaniria wao nduthiaga uguo vwa na Mwathani Jesu ni amenda muno makiria Gai Catherine Nyabura chukulia simu ni inoro rirakuhurira akikoni gutonira kwa cheza Wamenya tuwawetha maita meri. Sisi tunapiga draw number 2. Sisi hapana pitisha pesa ile githaa ingine. Hello. Hi Catherine. Hello Catherine. Kweru atia? Weka muno. Urari na mugure wa Karuiro kuma kwa Inoro. Uhoro waku wa hwaini. Catherine toku ne Hello. Hi Catherine. Hello ndako iko. Ni urajigwa? Ngona gufika ndako itoki uraga. Ui pole sana. Ngwendaga kumenya atiriri mami witu. Kana ni ugutonyete kuria gwa cheza. Ndako ndaingiro riu kuheana kamicara kagari mbere. Ni wakorwo watonya kuo? Hengi ndatonya. Ni hindi watonya ria mbere. Ndambĩrĩria rori haha ndikaio haha. Wi mwena ũrĩkũ Catherine witũ? Wi mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Laikipia Kinamba. Kinamba mwena wa Laikipia County. Rĩu no ũcũthĩrĩrie thimũ yaku Catherine witũ? Angĩkorwo no hote kũrora tukiaragia nawe o ũguo rĩ? No ngene mũno makĩria nĩgetha ũnjĩre kana nĩ wona kĩndũ kuma kũrĩa gwa cheza. Dore. Dorera tu angĩkorwo no hote kũrora tukiaria nawe o ũguo mũtaratara-inĩ o ũcio. Niangalilie tu. Dorera tu
ndorera tu unjire kana ni urona kindu. Hello. Hello. Yes. Ndona ciho. Nuona ciho? Ndona ciho. Very nice. We Catherine we bange na icio ni ciaku hwaini mwega. Na ndia kigo mukirathimo mwana na inorore cure. Amina na ndukaye gutigithiria hau wethie na mbere ni undu wa miake ingi menene gucinda mbeca ingi nyingaingi. Nima. No tugeithanirie mwena wa Kinamba county-ini ya Laikipia. Nigugeithania muno na murathimo. Amen Catherine. Very nice. Ucio ni mundu gwitwo Catherine wa Maina ekure mwena wa Kinamba county ya Laikipia. Muhotani wito wa ithaa riri ria mbere ria thaa 10 guthii ngenya thaa 11 atabarira-ini itu ya tukianduka na ni rita riake ria mbere. It's their first time playing. Ni kuonania mweke waku wiho we muthikiriria ana haguo ithie na mbere ni undu ithaa riri ringi turatonya haria ha star 779 hash wina mweke wa gutuika muhotani witu wa ithaa riri ringi na turauga ni star 779 hash wahura star 779 hash ukarumire tari thimu urenda kuhura angikorwo ni rita ria mbere cagura ceceni ya Inoro cokia na number 2 wacoka wacokia ni ukureherwo rwa cheza box maundu macio mangi me hau the wetigana we chagua cheza box igukunagiria tuthanduku tuna atwire tuindo twire tutire na kindu wari kio guo ri wekira pin yaku ri ni ukwirwo uhoro wa congratulations kana no wa faidika na no na angikorwo wona kana wage kuona ri mimi niko na jina yako na namba yaku ya thimu na gukorwo ngigutuga na bonathi ya ciringi 15,000 ithaa riri ringi hakiri undu ungi mundu witu ithiti we ukioya thimu yaku nigetha ukigeria munyaka waku guku gwa star 779 hash mabonathi-ini cheza turauga ni kucheza cheza na hatiri undu tangaja mieke na indo ciriho we wikire kio moko-ini maku nigetha maundu maku namo makoma makiagirira muno sana besha tinyoneki thiko ici na koguo ciringi 15,000 itingiaga kaundu ciguguteithia ringi wina balance ya mwana cukuru moka miditamu na noyo rafatirika ukorwo ukimucokia thukuru ukorwo wakilia balance iyo ka biashara gaku ni urenda ukagutha boost kiasi nigetha ukorwo ugicina ukava kuria ringi urakiheire muthenya urahingire nundu wa maandamano ndunendia muno makiria koguo 15,000 Kenya shillings ni ciguguteithia muno makiria we muthikiria ni haria ha star 779 hash utuike ta mundu gwitwo Catherine wa Maina kuma kure mwena wa Kinamba hihi thimu ingitukuhura igukorwo yaku we muthikiriria ni thaa 11 twambe tuguthuka mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira tuthomere maithaa riri thaa 11 cia hwaini guku ni kwa Inoro tabaria ni kwanduka na ni mugure wa Karuiro the super lady Inoro mogene motare Inoro hwaini amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matamo ma mohoro waki wa barabara ya kilomita 68 ya kuma mwena wa Thika guthie mwena wa Magumu riu ni ucokereirie na mururumo munene kwambiriria mwena wa Kirasha guthie nginyagia mutito-ini wa Kieni na mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia augite waki ucio wahota gugakorwo urikite mweri-ini wa 10 mwaka uyu na torewe wa Mwangi aratariria aikari Gatundu ya Rugongo maugite barabara iyo ni kwarahura wonjoria wa matura ma mwena ucio na njira nene. Mĩhang'o ya ũkui ya kũhũtha matũũra-inĩ ma Gatundu ya Rugongo na kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa gũcokereria kwa waki wa barabara ya Thika gũthiĩ Magumu. Waki ũrĩa wanjĩrĩirie itũũra-inĩ rĩa Kirasha mwaka-inĩ wa kaunti cia Nyandarua na Kiambu, mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia akiuga atĩ waki ũyũ ndũkũrũgama. Cia mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mona maturera makiambata nĩ ambatia indo ciake cia gũthondeka bara. Nayo station ya gũthondeka bara ĩno ĩrathondekirwo handũ hetagwo Kirasha. Nĩ mwanyita hau nĩho andũ marĩraraga. Ĩrambĩrĩria egwĩtagwo Barigitũ yukite uguo guku mweri wa 10 aha tugoka nara na bara ino ndamwirira na ndie ndamwirira kindu ona kimwe nginya thukuru ino ngaga gwaka
Kururia athiĩte na mbere na kuga atĩ mwene kandarathi ũyũ rĩu nĩarĩkĩtie kũrĩhwo mbeca ciake na guo gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũgĩkũgiria wake ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Tũraĩ na Mama Simba kwa minister na kwa PS na tũratigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrĩhe na rĩu bara ĩno nĩ kũrĩka. Ĩwe ngĩrekĩra rami nĩ barabara ĩtagwo Kururia Road kuma harĩa Gatũkũyũ gũthiĩ Makwa Ng'etho gũkinya harĩa Igamba. He bara ĩngĩ ya kiro ĩgĩakwo ũru ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Kairi gũthiĩ Matara. Gũkĩrĩ ũguo aikari a Gatũndũ ya rũgongo maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene nĩ ũkũhingũra matũra na njĩra nene ũndũ ũmwe na kwarahũra wonjoria wa matũra ma mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. No ĩtuĩke ta bypass ya kuma Naikuru Eldoret gũthiĩ nginya kũndũ ta Embakasi matingĩtindaga magĩcoka na kũrĩa taũni mangĩgeraga ĩno. Mĩrigo itũ rĩ no tũhotage kũmĩtwara nginya Naivasha ko nĩ marigũ ta macio tũgetwarĩra na tũkendia ũrĩa tũkwenda tondũ nao marehe waru gũkũ rĩ matwendagĩrio ũrĩa mekwenda na nĩ tũhandĩte marigũ maingĩ no nĩ tũrigagwo tũngĩtwara kũ. Marĩtwa njĩtagwo Ngũwa Kamau na bara ĩno ĩngĩrĩka ĩthiĩ kinya flyover no ĩtũteithie mũno tondũ indo nyingĩ iria ikũraga gũkũ itikũraga na kũrĩa flyover na kũu kũndũ gwĩtagwo Kamae no tũkahota kũruta indo citũ gũkũ ta ngwacĩ tũkaruta gũkũ mĩanga tũkaruta mananathi tũgathiĩ kũmenderia na kũrĩa. Bara ĩno ya kilomita 68 ĩkoragwo ĩnyitithanĩtie kaunti cia Kiambu, Nyandarua, Murang'a na Ikuru gatagatĩ-inĩ ka ingĩ iria cicangagĩra na njĩra nene harĩ ũtonga wa bũrũri. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Charles Kaboca Mũkwa na gwitũ nĩ Kanyoni tondũ bara ĩno nĩ hingũraga gwitũ gũkũ mũno ona tiga yaregire kũrĩka nginya harĩa flyover ona tĩ gũkũ tũtikĩraikara nĩ ngari gũtinda cikĩhĩtũka cigĩthiĩ gĩcokaga. Ningĩ ĩyo na nĩtayo universal joint ya kũnyithania Rift Valley na Mount Kenya tondũ nĩ nguhĩ mũno kuma rĩu harĩa Furaĩ ũgũthiĩ thĩ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nginya rĩu aikari 720 ya kaunti ya Laikipia nĩo magunĩkĩte na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 243 kĩrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari arĩ ta marĩhi ma ngarama nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa manatũngio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Na mũtabarĩri wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa nyamũ rwa kũrabata nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ Vincent Ongere nĩ waheanĩte ũhoro ũcio akĩaria itũũra-inĩ rĩa Endana hĩndĩ ya kũheana ceki kũrĩ arĩa manahutio nĩ ngũrũtano gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ. Gĩthui wa Irimũ nĩ warĩ na riboti ĩyo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ceki ici itũũra-inĩ rĩa Endana, aikari 106 nĩo mambĩte kũrĩhwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 24.9 gũkũ angĩ 167 matanyĩte kũrĩhwo ciringi mirioni 24 gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. So saa leo zile tunapeana ni 24.9 million. Mũtongoria wa mĩhang'o ĩno ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka Vincent Ongere augĩte mwaka-inĩ ũyũ thirikari ĩhĩtũkĩtie ciringi mirioni 48.9 cia kũrĩha hathara ĩno. In the current financial year, hii ya saa hizi, a total of 48.9 million was approved for compensation for Laikipia County. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Sarah Korere nĩatũgĩrĩtie thirikari nĩ ikinya rĩrĩ akiuga mũingĩ wa gũkũ nĩ ũtũire wetereire kĩgĩna gĩkĩ kwa ihinda iraya. Hata Mungu hakuumba dunia kwa siku moja na hata hii compensation haitamalizika kwa mwaka huu, lakini ukiimagine backlog ile hii idara imechukua kuanzia cases ya 209 mpaka saa hii ni kubwa na wamepiga hatua kubwa sana. Hakuna compensation inaweza rudisha mtu, hakuna compensation inaweza linganishwa na maisha ya mtu. Hii compensation kidogo ni ya kuvuta tu sisi machozi. Oho Korere oritie rũhonge rwa KWS kũrigĩrĩria nyamũ cia gĩthaka wega nĩguo itige kũingĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ. Hapa hatuwezi panda chakula, hatuwezi panda miti, hatuwezi fanya chochote kwa sababu ndovu wanaenda kuangaliwa na watalii huko, wanakuja kuharibu mimea yetu na kurudisha pesa huko ndani. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS kaunti-inĩ ya Laikipia Wellington Gathũngũ na akĩorĩtie mũingĩ kũnyitanagĩra na maabitha a KWS rĩrĩa kwagĩa hathara nĩguo mutaratara wa gwĩtia marĩhi ũkahũtha. Wakati ndovu zinakuja karibu ama hizo wanyama zingine zikikuja karibu, tuko na jukumu ya kuweza kuripoti. Tuweze kuripoti katika ile station iko karibu ya KWS. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Matema mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra ona ciehanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Mũgũre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Jeff. Yes. Kwerwo atĩa? Gũtina kaũru. Wĩ mũhoreru? Wega biũ.
Ini ndakena niko kuona ni turiganite Saturday o Saturday rege na ndaigua uri ona indo muthi ndunoka moko matheri ndungiuka guku moko matheri abana wakimenyeririe ndu riu no nginya maitu mwega ri ni ndagiukaga o uguo kundu aterigite riu ndagiuka mucie riu ningi aterigite moko matheri akiriguo no nginya oke na kanyamu no nginya aurwo no yes na kiria giothoka nakio njuga gutire kindu turainuka nakio abana ni gutigirira kila kindu ni kio na mwene na mundu arabatara tigiti riu ni tigiti wa gutuika tigiti wewe the tigiti star 779 hash yes uingire kuria gwa cheza uingire gwa cheza kuna cheza box kuna cheza vieta na cheza sport no rutwenda muno maingire haria gwa cheza box tondu ni wona riu aingi ni mati maundu ringi ma mathako maya ukorwo matiguithe riu ta amaitu mekuria githabaina na kuria Kaimbagari ndehota uhoro ucio nganga ni timu iriku irathaka riu ndehota maundu macio mothe koguo we he bata riu tukakimubanga agaikara akiri proper na nona ingi na matina thimu cia smartphone matina internet mundu ucio ena gathimu gatururu uguo na ndabatara ya time kuingira kuria gwa cheza star 779 hash no ukorwo thimu yake tu ina mwaki niguo acokia corona na ciringi 99 ciake aingire ona yandikithio guo ri angithie hare ha cheza box akore mathanduku manari oye mathanduku meri mena mbia meri matire angio ithanduku ri na mbia kana ritari ri no ahotanite tondu nikio wina ciringi cio 15,000 ndakwira ni undu wa mundu uri uguthie haria o ithanduku ri ritari kindu na akiora uguthia gipiki ithanduku ri na mbia ri ekuri ho direct ni cheza na no athie no ari maita meri no athie haria ari box ina kindu na muno wathi gwika draw ya bona thiri rito reke riumire na ningire ndio na gutiri ona makire ku marakite magaikara uguo magaikio mabona thima ngiri kuri maraheo ngiri getha mundu ucio ngiri yo ri no umenye no uge matano gwika kaundu matano ndi macoki haria nyone kana meguciara nyonjorithie muno makiria pole na mutana akiota kuya matano macio ringi uthire meri uikirio ngiri 15 icio ina cio imagine na ni kaundu kahuthu turamura ni haria ha star 779 hash meko guo maundu mao ri ni mekwagirira ti matutigire riu hwaini na ngai mwene nyaga uria magitaga na iguru acoke ihoya ria mundu one mawega ndakwira mamenye mbeca icio wina cio ri ona gutiri undu ungi ukaume nacio guku tondu na tingi uteithia ona gibungo ndahuthira uguo rametire nigetha moke macio tondu maga gucigira ri we no ucitigire gwa cheza ndakwira na ndure na wira ucio wakora gucitiga ona ndiri undu ingi ndeithia nie no nginya omoke metikire moke maciamukire na macioe ekwetukire kamutaratara kau kahuthu turakire tukimatariria nigetha makorwo turatorana makinya kwa makinya ni twacokia ngatho mundu gwitwo Munga thie na mbere na gutumathira nigetha ikihenda ningi thinacara ri ningi wacoke ha nduthi nduko ugicoka ikihenda ningi tha mundu uri ukahau ningi na mutamburuko ungi muraiharaihu ni ngatho mundu gwitwo Munga asante waine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Sam kwero atia kwega biũ icire cietagwo riri nĩ mitambo kaingĩ nĩaragwo ũguo nĩkoragwo ũguo cietagwo riri technical hitches cietagwo macini tugĩkaga nĩ cigwĩtĩkĩra kũruta wĩra wacio na ciakĩrega rĩ rĩu Gordon witũ na nĩaumagara rĩ let's see tuone kana nĩ gwĩtĩkĩra tũthi na mbere na rĩrĩ kumenya uria maundu makihana otherwise tuthiete na mbere wega tukiuge atiriri twambe tukirorerwe no nigetha tukionera maundu magiikarite otherwise tugucokereria thutha wa kahinda gatakiri kuraihu muno uyu ni mundu gwitwo Ng'ethe Steve rwimbo rwake rwitagwo Ihatura. maithori maya ndĩraita matuthũkĩte gĩkeno-inĩ nĩgũkorwo nĩ waiguire hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtaga ndwĩtĩkĩrire gũikara haraya na kayũ gako
wanguthukiire ukinjoya mahindi matanagona kungigakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra nĩndagĩtete mwĩhoko gwakirie gũthererũka ndarĩte ũtukũ mũgima ngĩethana na gĩthithi gĩaku ndathenyũkaga kũgũrũ ngĩgũkinyĩra ũtanabuĩria no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigotheria kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra ndagũkayagĩra mũno ta Esawa akĩrĩrĩra ithe wa mũrathime thutha wa mĩnoga ya kwĩta ndwetĩkĩrire kũnjĩra ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ wandathimire na ciothe no kĩhonia ngoro ya kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra ndanyũrũragio na thimo nĩgetha ndebanie wĩtĩkio mangoraga Bethisaida makahonio ngatigwo ndwetĩkĩrire gũtũre gũtumanĩte nginya tene ningĩ ndũigana kũreka hĩtũkwo nĩ kĩmera kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra ndioya tene wataraga maithori niĩ ndarĩraga no kaharĩrĩria ihinda rĩa kũndĩha itata wa itata nĩma ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ wĩ mũhũrithania wa maita ndahoya ndũkananoge kũhang'ĩra ngoro ĩno kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra nĩũnyoneire kamweke kũrĩa kũracingimanĩte no karindũria gĩkeno kĩeha-inĩ na mĩtangĩko-inĩ nĩũheithĩtie gĩtĩo o kũrĩa ndananyararĩrwo no ũndũ ũcio nĩ mwandĩkĩku ngoro iheagwo hinya kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu Kuondoka na muhuri wa Karuru ũrĩa wote ũrarĩ kũrĩ njororete na igũrũ kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra Very nice. Tuko vizuri sisi tuko vizuri. Kegwire cietagwo riri cietagwo macini ni munya kore ndi naguo ni ati ndi hana mundu anakorwo o kundu ta guku so unaelewa hii maneno ndo hiyo na niwe kigo guku ni kwega kwina indo hari #779 hashire
ndo ni maregira ho na mabona na by the way nawe nduri mugirie o wikarire hau wikarire ungirumirira ka nani no jike ati no igwa mutaratara ucio ndiramahe tamenyo nawe ndukireke nani ngerie munyaka ri ndirakwira ni riri hari *779# ugocokerio na horo wa kunengererio gikoni rita ria mbere ni ukuona station ciothe cia Royal Media inoro ni namba 2 ugacokia na namba 2 wacokia na namba 2 ri ata imagine ugacokerio ukaheo namba 1 cheza box kwina acheza vieta na tumaundu tungi hau we tumaundu tu hau kienda tigana tu twa sport we cagura hari hacheza box hau niho mieke na menyaka ikomeire ukahinya cheza box ugacokerio na tuthanduku tuna turauga twina kanyamo atwire empty weka uguo karomereria mutaratara na M-Pesa pin yaku na ndukae kuhe mundu thiri ya M-Pesa pin yaku we uko hari munyaka waku uko gutha mwena ucio no korwo warikia ukinyeria ikiro kiu nie mwena uyu ni majikirie ritwa riaku na namba yaku ya thimu akuga ati we thini wa list yako ingihura draw ya bonus ithaa riri nigukorwo ngitungana nawe muno makiria tageria muno makiria atondo na by the way andu aria ni rita ria ria mbere gwika uguo ni marakorwo makigwira menyaka na njira nene muno makiria ikamituke uguthuke hau nigetha ngirekanie na ndumiriri ci haha ciganona cia wonjoria ri ndiroka nigetha ngorwo ikihanda igitiga ndagika 15 uguo cihande thinacara ngwe haha ningi na muhotani wakwa wa ciringi 15,000 na maundu makorwo magithie me very nice na makorwo me mega na tugari ni ithaa ria kumurika World Cup na njira igwete ndiwe we ni timu iriku ya Africa gatakati ga ici turauga miro 8 kana mugwanja cirikite kugata tigiti uyu wa round of 32 cigukinyiria ku urona ta cigukinyiria ku aria na ithuĩ hari ha 22989 nigetha maundu mothe makorwo magikorwo mari mega na nigetha tuthiete wega asana ni thaa 11 na dakika 19 tavarira ni kwanduka na ni mugore wa Kariru the Super Lady na dikire woike twina mundu gwitwo Sami Mwangi ni kada ya kuria ni tetu kuria mwena wa Gicira kuria mwena wa Gicira na ndamenya andu a Gicira ni maraigwa wega sana na andu a Gicira no kuria ugu ni turi timu itaga Gicira Football Club koguo ni turi mo invite na inyuĩ muke tuthake kagina muthakaga oku ground kana oku ground mutienda kuthaka ligi tutigithakaga ligi timu ndirakire county irari county league irari county murarikia twarikitie ni arikitie wega no kiria kirathumbura tumwana tu na ni tugera gate hanini ri kindu gitagwo sponsorship twina thina by the way umenye sponsorship umenye ni thina ukoretwo guku bururi-ini munene muno na irafu cia community na cia matura na cia matura ni iraremo ni ko progress tondu riu oria ligi irathie ki progressaga muingira county muimagarire kanena nene ha ona muimagarire accommodation na ki transport yona kaingi ni one ethumburaga athaki ndakwira ona rigi community dikota rigi mwa kiria muracaga itiraigana rigi Sunday ria ngimukaga gwika ati ikaga kuigana imagine koguo tumwana tu twina kiria no turathie na mbere tugicaragia sponsorship tondu ni timu iraingirite county na igathaka wega muno ligi ya county tumwana twina talent tumwana twitumaga muno by the way ni magaithike muno sana na matikae gukua ngoro uhoro-ini ucio wa uhoro wa taranda cia ucio thaki wa mubira wa maguru tondu tugaga atiriri ipo siku ni kuri muthenya ipo siku o kaundu kau wona mundu ekaga muno makiria ahinyiririe nake imaga muno gekari he muthenya umwe wa mithenya gugakia kugia uhoro wa sponsor kugia na mundu wa kwirutira muhuri wa biashara okia manyitirire ama register ligi mathake na anake o gatagati-ini kau wone aiganona ni mona mieke guthaka irafu cia gĩbũrũri kana ona cia gũkũ thĩinĩ wa ligi itu ya bũrũri na nĩ ndĩramenya nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩkenia mũthaki wa gĩkĩro gĩa thĩ akiona mweke wa kwambatĩra nĩ thaa 11 ndagĩka nĩ 21 hakuwe mũthikĩrĩria nĩ harĩa ha star 779# mutwe mundu ugwitwo cheza murata waku nigetha mweke waku ukorwo kiandanduka muno makiria wa kumatha ciringi 15,000 ugukwa cheza mabona thi Saturday no njega ya tariki 27 mweri wa June tabarĩra-inĩ ya kwanduka na rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ. Good evening. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni
nayo meri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Uri muiretu kana mutumia wa gatagati-inĩ ka miaka 15 nginya miaka 49 thikiriria angikorwo nonete ugaruruku wa hinahi kahinda-inĩ gaku ka mweri ta kura makiria, kuigwa ruo makiria kana kwaga kwamukira kahinda gaku ka mweri na nduohete nda, ndukahuthiririe undu uyu ni amuti mogaruruku mothe ma kawaida. Rimwe mogaruruku maya no makorwo mari kionereria gia thina urethegia wigi ugima waku wa mwiri. Ndugakire, hura thimu namba 0800 72142 ugie na mweke wa kwamukira uteithio kugerera Nia Health Link. Utungata uyu ni wa free na ndurahuthira airtime. O ringi hura na beno hatari marihi 0800 72142. Nia Health Link Professionals me haha ni undu waku. Reke ngogoyo ituae ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Wambere ndũrĩ wanjonora mbere yana konyota irio nĩ ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ na cia tene cigaga mere na kuna ngogoyo back to back. Nyitanĩra na niĩ gavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o muthenya wa Kiumia. Tani nengero kigwana nĩ ikukenyoria nĩgĩtanuke na inye kiume ngogoyo. Thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Inua ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatataũke. Inoro wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Simurio wajerire kiumera wĩra-inĩ gacuka thitĩji ya kwanyu njuke ngũiyĩre tũgatũranie cinjie nĩnjũĩ wega ndũgũ mũnyendi ũyĩtarago na makinya no thũre ngoma na ngoro yothe ũcio ũngĩkora kũingĩrĩire kana gatonyerera ciari aku we makona ti wega tũikanie no atũmegie ndĩrute muoyo rĩu kwanduka
nĩ kwandũka tũrandũka. Kagĩa na mũka ũciaraga gĩthiĩ na tuko ondaimĩkaga gacia kũimbũria na no agĩkora thiĩte kwanyu wĩtondũ arĩ kandũ a thumu mũrũrũ ona namenya matakwĩhumbe morĩu ĩyo nĩ injĩra ya rũthũra ĩikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ arĩa mbũri cirĩagĩra rĩrĩa cioka kũrĩa gacimambia na ũĩ wega nĩ kĩrĩa mũnyo ndũkareke tũnũhe wendo tũũ nĩtwĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma magoma tuthamie na thakame ya mũriũ na twembete ya wendi wake twakĩre mũciĩ andũ mekwĩnogia tũ kĩnyite guoko rĩu tũinũke tũgatũranie tigana na andũ ndeto ciao ndaritinyaga ũngĩmetekia citinĩ wora ugakoroge mũthingi witũ tondũ niĩ ndari nowe nyendete mekwaria na matũtigia hamwe cinjie lazima unasema seya mathikĩrĩrie ona mũcene aĩcitie kumarĩre njarũndũka mathikĩrĩrie Jacob Sia, Radio Citizen, nasikia maneno watu wake no hapana sikiliza hao andaizo baba shiko etagwo marire jaro yes etagwo marire jaro rwa baba shiko rugitukinyeria wega thaa 11:30 riu nigukiuga atiriri nimebakisha dakika kama tashigana 25 draw yakwa ya keri muhotani wakwa wa keri wa 15,000 Kenya shillings bona thine cia cheza gorwo ngimutuga ni hari ha star 779 hash mutaratara muhuthu wa gucagura radio ya Inoro warikia gucagura radio ya Inoro da kwira warikia gucagura radio ya Inoro ugathie number 2 wacokio ugacokerio macokio ma cheza box niyo option number 1 wahinya cheza box rwacokerio tuthanduku tuna atwiritwe kindu twiritu tirine kindu arumirira mutaratara wa gwikira pin yaku we kana ni ukumatha mweno cio no umathe ginya mweno uyu ndi ni kuga atiriri wone kana wone ugukinyeria hau ukiuga ni gwikira pin yaku nie mweno uyu wa bonathi mugore wakariru ndina namba yaku ya thimu oro ndomwe na ritwa riaku kamilifu ni kuga ngihura draw yakwa ya muhotani wa keri wa 15,000 Kenya shillings hwaine wa umuthi gukorwo ndina ritwa riaku koguo wegeria munyaka waku maita maigi na turakuranika mutaratara kahuthu ukoya thimu ukahinya star 779 hash ugacagura Inoro ugacagura cheza box tuthanduku ugacokia na karia ureira niko kena besha na beria wathirirwo ni roho
thamiri yaku hare gukurongoreria weka uguo weri wekera pini yaku ri ndina ritwa ryaku na namba yaku ya thimu mutaratara-ini wa draw bonus njega hwaini mwega uyu wa tariki 27 mweri wa gatandatu na ndikirona mundu gwitwo Sami thiini wa studio tukimurike riu na njira ikirenjithiranu wega muno makiria. Yes, Sam twina timu gukinyeria hau twina timu mugwanja nginya gukinyeria hau twina timu mugwanja ni turatanya utuko wa muthi timu ingi igire ndi gukorwo igi qualify. Yes, hari timu ya Algeria Algeria lirikana umuthi magukorwo magithaka na timu ya Austria. Yes, na mena point 3 oguo marenda all draw peke yake ni wa muthemba uyu wa muthemba wothe muthemba wothe wa draw ila 0-0-1-1. Yes tondu mara need point yo imwe peke yake niguo getha makorwo lirikana timu already timu gikorwo iri na point 4 already ni assured go qualify niguo hindi yo ina namba 3 kana ina namba 2 hindi yo ona iri namba 3 already iri na point 4 igukorwo igi qualify no igihura timu ya Austria ri igukorwo ikiingira itwike namba 2 niguo very nice turali horo wa timu ya Ghana. Tuna South Africa, tuna Cape Verde, tuna Morocco, tuna Cote d'Ivoire, tuna Egypt na tuna Misri. Na tuna uge na moto atigia tondu ciothe ni timu gwanja twina South Africa twina Ivory Coast twina Morocco twina Ghana twina Egypt twina Ghana na Cape Verde ciothe igoka timu gwanja. By the way turatanya ringi umuthi no ngirora uria timu ici cia Africa irathaka mubira ri irathaka mubira mwega muno no ndungi tungenda kuga ni tuona kaundu kangi tutonaga ngucanio ici ingi miaka iyo ingi hitukite ya World Cup ri kuri kaundu mwaka uyu kambiriria kuoneka kaundu gaka ka homegrown coaches ati ukona timu cia Africa riu ni irambiriria ku appreciate niguo homegrown coaches tondu miaka iyo ingi coach akwirerera aguciarirwo guku mucii na coach ucio ungi marora ri ingi ni aria mari ringi athaki nguthi tene a timu icio cia kuma icio marako tondu ngirora coach uyo wa Egypt Hossam Hassan ali muthaki ngothi muno ni ateithiririe timu iyo ya the Pharaohs ikorwo igicinda ngerenwa ta 3 uguo cia Africa Cup of Nations koguo ni kaundu turambiriria kuonaga kiyumiria ririkana tutirakoretwo tukiona kaundu kau muno tondu timu iria tungiuga twirakoretwo ringi ki appreciate coach muno a homegrown coaches ni timu ta Senegal no ni turona timu ta ici thano ungirora Cape Verde mena homegrown coaches urore timu ta Ivory Coast urore timu ta Senegal urore Egypt urore timu ta Morocco koguo ni turambiriria kuona gap ino itu ya technical abilities kana technical qualities ikiambiriria kunaru na mafururi ma Ruraya ririkana mafururi ma Ruraya maugaga timu cia Africa tukoragwo tugitegemera physicality no riu ni turambiriria hinya giki gya kuria ngima tugoka tukarehe bodybuilders magathaka mubira no riu turambiriria kuona kaundu kau gagicenjia muno ona ithu ni turoneka ni turaumenya tukona tuli tactically well equipped na tukona homegrown coaches magiukana technicalities ciao igakorwo ire iguru muno na rimwe na ni irakira nginya coach yayo uguo akuma mafururi ma Ruraya koguo kau ni kaundu tungikenera muno na tuone gikiro gitu gia technical abilities ni kirambiriria guthie giki-improvaga kiambatira koguo tukona gap irari nene riu ni turona ikunderaga and it's a positive thing gukorwo tugithoma na betiketi cia World Cup 2026 ni wagweta wega horo wa ni tuonekaga muno ta twendaga kuhuthira mahinya maito ma kimwiri na meumbire ya kuria fufu kuria Nigeria guku Kenya ni gukiria ngima na kuria yani kuria indo cia bodybuilding na tugakorwo miri ikire na hinya muno makiria na he ngucanio ya murekirwo muno tugikioneka ta twathakire ngucanio ya kuhuthira mahinya macio ngucanio ya DR Congo magithaka na Portugal ni matindekanire muno makiria anake cio ni manyugutaga aruna ukagutha mundu haha ugaikio ta kuria monania kihinya kia hinya wa mwiri muhuraga body charge ukamwikio na kuria uguo riu ni turona kana turakihũthĩra hinya makiria hihi kituge Congo ngirora athaki cia Congo ri ni athaki marite wega tondu athaki acio ni anene riu na umenye athaki ringi Portuguese athaki ta Vitinha muthaki ta
Neves ni athaki ukimarora kiga kiao ni athaki monekaga ukimarora gikika ni athaki anini muno koguo uigananitie muthaki ucio na athaki ta Wisa ukona na muthaki ta Bakabu ukona athaki acio ni anini muno ukimarigithania na athaki ya ADR Congo koguo ni ukona ringi ni mubira kaingi ni guthiaga atiriri no ni uhuthagira kirio ri na kiota advantage no uhuthire height no ni witikiritio na no uhuthire hinya koguo ni ndingiuga ADR Congo mahuthirire kiria mari na kiota advantage makihuthira hinya wa ota advantage ona mahuthira hinya wa ota advantage bado mubira wakinya ni kwara mubira ri urona bado no ni moy ti kwigomera maregomera ni mathakire mubira mwega muno makihota gukorwo makihundi timu ya Portugal. Sam, woni waku wigie timu ya riri timu ino ya Cape Verde. Cape Verde tukiririkana igi qualify kana qualifiers ya Africa ya niyo yemwe ya timu ile yatumire timu tata Cameroon ayo ni DR Congo niyo mari gikundi kimwe na Cameroon na Nigeria no timu ya Cape Verde ni gatimu gagabururi kanini muno makiria in fact ni kamwe ka mabururi maria manini muno makiria methini wa betika cia World Cup gakiroro thini wa history na ni gathondekete history gutwika niko ka mbere kanini muno makiria thini wa thina thini wa Africa kebetika-ini cia World Cup rita ria mbere na ningi noko ka mbere gutuma gukoroga kigire thini wa round of 32 niki giki andu megwitwo Cape Verde mareka kana ehi kana no horo turakiuga ro mubira wa Africa ukorwo wabatirite no gakura gikiro kigiru nginya ruthe na ndegigiriria kuona uria gwikite ri ungirora kaingi World Cup ile ithakagwo ri na ile ihitukite ri kaingi ni gukoragwo na kindu gitagwo surprise package of the tournament he mundu guka mumenye ari mundu guka tu augirio na kugu na daroi kaine agoka na ga qualify koguo Cape Verde ayo guo niyo tungiuga niyo the surprise package of the tournament FIFA World Cup 2026 tondu ka team kau guo karokire karauma nona kuu guo andu matirako imuru ona ndu ndi marageria guka gugu nginya kandika gwate kena population yao ni andu 358 kora twikire 300 nita constituency imwe nita kirie muona gicigo kia obunge nita kiria kia obunge tondu ni ugukora kundu kuri icio cia obunge ikire na andu na andu ingi muno nona kali na andu 358 koguo kabururi gaka ukahotete gukinya World Cup gagoka gaka qualify gagoka Africa na gathakagira kuria West Africa kiria kiao tondu ni Ireland gakoke kanini muno na ringi gakoragwo gagikwa ati ni Portuguese koguo kona ni kabururi karokire uguo karaumana karauma ona kou andu ona matako imuno na utire mundu ra expectaga no gakorwo gakiuma group-ini no World Cup ni koragwo na surprise package of the tournament karoka gatagwitigira gagithaka na Spain githaka na Spain mubira mwega muno no ririkane Spain ni European champions na number 3 in the world ni number 3 na Cape Verde ugimarora ni 67 marankitwo 67 koguo gayuka ni Cape Verde ebere ginya wa Kenya mani ginya wa Kenya tunathaka githaka mubira muthaka muno na Spain gagikorwo na game plan na gaki execute game plan yao yari tukahe Spain ureke mathake mubira wao tondu ringi mugithaka na Spain hiothe Spain no nginya makorwo magithaka mubira wa possessive football koguo no nginya magakorwo makihundu mubira muno tondu Spain ni mo ikoiga mubira koguo Cape Verde makireka Spain mathake mubira wao no haria thutha ri magakorwo mari well organized muno wakinya haria box kana final third ya Cape Verde ugakora matira mahe space moka Spain moka makamaruta mageka atia makamaga kumahe chance matia maheaga chance ya gutan kana ya gushoot mufira koguo maki execute game yao wega to the letter na magikorwo makioya point na no ngirora kaingire timu ici nini kana the underdogs ungihota kuoya point imwe hari timu iri at the top it's an advantage chance yaku ya qualify iri iguru muno na noguo mekire magicoka magikorana na timu ya Uruguay no ririkane Uruguay ni timu
nä timu irarekerea nä timu icindite already nä cindite ngerenwa ya World Cup maita meri na nä mainukire by the way ya nä mainukire ona korwo nä timu iri in transition tondu golden generation yao nä kwehererehera mari in transition nä urona rä u gå kiumä ringi athaki ona ko nä tikaga time nä gå take time no makihota ku hold timu ya Uruguay bao 2-2 ona uri andu maugaga ati Cape Verde matingĩhota gå score mathakaga mũbira wao magathaka na maga create chances wa counter attacking magareka Uruguay makamagucia thutha o magathaka pasi igĩrĩ ithatũ makona magakorwo makifunga bao mwena ũrĩa ũngĩ koguo no tuge Cape Verde magathaka matarĩ na guoya na hĩndĩ ĩrĩa mahũrire Spain nĩ magĩire momentum yao nĩ yagĩire igũrũ na ma confidence ikiambatĩra mũno makiona gũtirĩ timu so far gũtirĩ timu matangĩhũra makioya ngucanio makiiganana na Uruguay 2-2 very nice rĩu mũbira wa mwisho magĩthaka na Saudia already marenda go point kana win another draw na no tuge nĩ mageretie tondu by the way no mari unbeaten ona timu ya Morocco na timu ya Egypt no cio timu cia Africa ire unbeaten so far imagine no kahoro kauga kuga mukanyita ma giant kana nguthi cia mubira wa kagi thiini wa thi maritwa manene magwetwo mukama hold mukahota go pull draw now confidence yanyu kabatira mayo manyu makabatira muno makiria mashabiki thiini wa thi mukendo ni mashabiki across the world nuonire mundu gwetwo goalkeeper Vozinha akiuma followers gwicire ni magana maigana ona kana maigana ona ma Instagram ali na kindu girigiri uguo kindu girigiri followers akiabata mamilioni mugwanja na kuabata uguo confidence hiyo kana wiigwo cio niguo timu ino ya Cape Verde ukorwo gitonya naguo round of that 2 tondu ronire riu ningi magutungana na nguthingi cia kagi ateteri au hotani wa ikombe kia FIFA World Cup mwaka wa 2022 Argentina mauko magithaka na timu ya Argentina na Argentina lirikana neo ateteri a gikombe giki no lirikane no mena muthaki uria tungiuga koragwo na the goat Messi tugani ere Messi na Cristiano no mari na the goat waku ni uriku okay discussion hiyo nayo ikoragwo discussion hiyo ikoragwo iri ndito na andu makona mawoni tofauti no juga ni athaki exceptional tondu gutire eri ikiro-ini itiganite na munyaka muno ithui tondu generation ino itu ri ni tuonete athaki eri ega muno thiini wa thi utangiiganania na athaki angi magithaka mubira kuma makiambiriria na uria makoretwo magithaka miaka ta 15 ugu ni makoretwo magituhe action packed niguo koguo ni athaki eri very very exceptional ona gutuika andu gukiri maugaga Messi kuri marauga Ronaldo no gwiciria gwakinya hau ni turika ati wega by the way no gwiciria Cape Verde maki approach game ino na Argentina ri agikorwo guona coach wao waku akamera agikorwo ni mwahotire kuhold Spain na mukina gutire mundu wa expectaga ringi mukorwo mukiuma mugiqualify round of 32 ri gutire timu mutangihura so far guona Cape Verde ni makageria tondu game plan yao as long as ni magastic na game plan yao ri onakorwo it's a huge task to ask tondu Argentina lirikana mari na Messi mari na athaki ingi ega muno muthaki ta Alvarez muthaki ta madefender ta kadere ya Manchester Lisandro Martinez ni athaki menao muno na mari na muthaki uthakagira Inter Milan Martinez uria striker koguo Argentina ni timu compact muno ugirora uria marathaka ri na uria mathakaga ri no Cape Verde game plan yao magiuka magerie kuima Messi magerie ku distract movement cia Messi tondu kirora game yothe ya Argentina ri game yao ira evolve kuri around Messi koguo mangiota gukana game plan uria makuruta Messi game winere ni gwiciria Cape Verde no ikorwo ringi ona no ikorwo ringi kiforce draw na tuone game ino ringi githie
igithie extra time na penalty na igithie penalty no riu kiuria kiria kinene ni riri no muhote guthaka mu distract kana murute Messi thiini wa game koguo mungiuka na game plan ri kuciuke na game plan njega ri na arehe athaki ma go stick na Messi tondu ungirora game yothe ya Argentina tondu ungirora bao icio ciothe Argentina mafungite Messi no tuge ni Messi tondu 90% either ni ara assist kana ara contribute bao yoneke kana ora sifunga so far ni top scorer afungite bao ithano koguo team turarora team ya Argentina no tuge ni Messi agiehera ri team ya Argentina no ikorwe kifunga bao riu hakiu nikio kiuria kiria kinene koguo tungirora Kevad gwiciria maki approach game ino ri no menyere umufira uri high tech kuri na AI kwina data na maundu maingi muno kwina clips ciothe koguo coach magathi haria na video analyst analyze uria Messi ringi akoragwo akimove koguo kiuria kiria kinene ringi tungiyuria ri angikorwo Kevad no yuke na game plan ya kuruta Messi into the game ma distract movement ciothe cia Messi marehe athaki eri kana muthaki umungihota kuruta Messi into the game nigetha affect game ya Argentina no makorwo ringi makigia na positive result. Very nice. Ucio ni mundu gwitwo Sam Mwangi etwinake thiini wa studio na riu ndiwe we muthikiriria kana ni urona tandu mundu gwitwo Cape Verde etiria moruru ma Argentina thiini wa round of 32 ni hahangi haraiwa gikorwo akihota gukinyiria na towe tu ni irefu ciothe kana timu ciothe cia kuma gitaru kia Africa iria makiria thiini wa round ino ya 32 ciekora haceke kutungana na ma giant no turuga gutire gwitigira tondu muthako tutihoro wa maratathi kana historia turagithoma kana experience hena andu mokite na ni menda go prove point especially teams cia kuma gitaru kia Africa ni haraihu me ukorwo magikinya na ni ate makorwo maufatie ukorwo magifanga nigetha makorwo makiambabatira tugicokere tuko tukimurika kana ithaa riri ringi Senegal gutuika timu ya mbere thiini wa Africa gufunga bao ithano ikereka-ini ria makundi na gutonya thiini wa ikereka round of 32 na njira-ini kana ndagika-ini cia lala salama ndiwe we hakurwa mionire ati agucanio yo na tucokerera mundu gwitwo Sam twamba twithirania ruru rwa mundu gwitwo Jimmy Gate ati kuna day na no ukorwo kuni kuri muthenya kuna day ni kuga ni kuri muthenya waku we muthikiriria woma hari #779# na tokorwo muthenya uyu ni waku rumirira mitaratara turakura nigo hainya hari #779# wahihinya hau ugacagura radio ya Inoro ugacagura cheza box ugacagura na mbere ureira we urongoreirio guo ina kanyamu thiini wekira pini ukarumirira mitaratara ritwa riaku na namba gukorwo ndina cio mwena wa cheza bonathi yakwa ya shiringi 15 cikiuga ni thinacara etigetio guo ndagika ciguthie tainya uyu ni mundu gwitwo Jimmy Gate twambe tukunde tumai Cool beans make it cool beans Jimmy Gate itakuwa TBT itakuwa throwback time kila kitu wapitia sahi itakuwa TBT itakuwa TBT itakuwa throwback time kunande he'll do for you kunande he'll do for you kunande ipo siku shot Instagram itakuwa TBT take a pose take a shot Instagram itakuwa TBT
itakuwa TBT, itakuwa TBT, itakuwa TBT, itakuwa TBT, itakuwa TBT, itakuwa TBT. The Lord will do for you. Oh yes, will do for you. He will do it for you. Na wenye wanakuonyesha dharau, siku moja watakuja kukuona juu. Jukwa juu, jukwa juu, nasema jukwa juu, jukwa juu, jukwa juu, jukwa juu, nasema jukwa juu, jukwa juu, jukwa juu, jukwa juu, nasema jukwa juu, jukwa juu, jukwa juu, jukwa juu. Star 779 hash. Atikia dakika itatu teke draw yakwa ya ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Everything not go be cool beans. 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 Jimmy Gate once again in Simba Sound Production. Yes, huyo atagwo Jimmy Gate, rwĩmbo rwega rwa Kuna Day, ni zile enzi. Wakorire rwĩmbo rũrũ mũndũ gwĩtwo Sami. Rwĩmbo rũu ona nini rwakorire. Rũrũ rwa Kuna Day. Kada atagwo Jimmy Gate. Nĩ rũthia thiru mĩaka ruo. Twĩna mĩaka ta 10 ũguo. Mĩaka kama 10. Na rũkĩrĩ rwega mũno sana. Icio nĩcio twathikagĩrĩria twĩ kũrĩa machuo chuo. Ni karwĩmbo kega karahe andũ mwĩhoko na motivation. Ati kwina nĩ kũrĩ mũthenya. He maũndũ marĩa rĩngĩ mũndũ aragerera ithaa-inĩ rĩrĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ, wagi wa wĩra, wagi wa handũ ũngĩroka. Yani ati he mũthenya ũrĩ kinya maũndũ macio makorwo nĩ TBT. Maũndũ makorwo makĩagĩrĩra. Ni ũheanage tarĩ karũgano andũ makarigwo aya. Na maũndũ macio marerwo nĩ wakaruirwo nĩ kweli nĩ maũndũ mama. You know, na nĩ hali ya mũtũrĩre. Harĩa ha star 779 hash. Agiria kuhihinya haha button cigana ona ngoro ngĩgũtha draw yakwa ya kerĩ. Mũhotani wa ngiri 15 mwago-inĩ wa cheza star 779 hash. Ũgacagũra radio ĩno gĩkorwo ita rĩaku rĩa mbere nĩ namba 2, ũgacoka ũgacokia ũkanegererio option namba 1 ya cheza box. Hau niho tũrakwama hau ha cheza box. Wacagũra cheza box ũgũcokerio na tu box tuna turauga twĩrĩ twĩ kĩndũ twĩrĩ tũtirĩ kĩndũ. Reke thamiri yaku ĩgwathĩrĩre roho wa gũteithie. Ũcagũre ka box karĩa kena kĩndũ, karũmĩrĩrie na pin yaku ya M-Pesa. Ũgacoka rĩu ũgĩthiĩ na mbere wega ta wega. Rĩu hĩndĩ ĩyo gũkinyĩria hau ndakwĩrwo gũkinyĩria hau ndĩna namba yaku ya thimũ na rĩtwa rĩaku officially nĩ amwe thĩinĩ wa draw yakwa ya kĩndũ tutaga bonus cia cheza 15,000 Kenya shillings. Hwaini mwega, rĩu twambe tũkĩmenye nani anatembea na hizi za saa hii. Mũndũ gwĩtwo Wilson twambe twethane nake kiasi. Make it Jimmy Gate. Everything not go be cool beans. Everything not go be cool beans. Everything not go be cool beans. Kila kitu wapitia sahi. Itakuwa TBT. Itakuwa TBT. Itakuwa throwback time. Kila kitu wapitia sahi. Itakuwa TBT. Itakuwa TBT. Itakuwa throwback time. Kunande.
Mundu gwetwa Wilson. Wilson, hello. Hi. How are you? Kwerwo atia hwaini? Ni ndi mwega muno hwaini. Ni ndirakuhurira njitagwo Mugure wa Karuiro kuma guku kwa Inoro. Wilson witu we mwena uriku? Ni ndi mwena wa Thika. Mwena wa Thika? Thika. Ni ugutonyete kuria gwa cheza? Ni kuigirite. Ni ukuigirite kuo? Ori wororiu. Asa ndagika cia nona. Ndagika nini thiangu. Ndenda tiriri Wilson witu. Oguthuke urore angikwa ni ukuhota gucuthia thimu yaku kana hena kindu gia gitonya ri. Utwire oro riu tucuthirie. Oro uguo tukiaragio twire kana hena kindu wona. Mwago-ini uyu wa cheza. Tago Wilson Guchu. Wilson nduga kiure o ukiroraga. Hello? He kindu wona? We kanyamu wona? Wilson tutiraiguithania wega no kanyamu gake nako. Wilson? Hi. Ni we kanyamu wona? Ni ndona. Ni mwago-ini wa cheza bonus yaku ya ciringi 15,000 nigetha ugithie na mbere na nginya kugeria muno makiria. Ndiguo na ndaigua ndakena muno. Ndaza Inoro riture muno makiria ni ngatho ni guthi na mbere nginya gututhikiriria. Thank you. Asante sana no tugithaniria muno mwena wa Thika. Ni tumwendete na tukamuteya muno andu a Thika. Muno. Ni ngatho no kigia na hwaini mwega. Asante. Ucio ni mundu gwitwo Wilson. 15 ciake ni ciagithii uguo. Hakuwe ndiramenya muthikiriria niki wetereire. Hari *779 hash ukarumirira mutaratara Inoro box ugacagura uguo wekira pini na gukorwo ndina namba yaku mwena uyu na ritwa riaku nigetha ngutwe muhotani wa ithaa riri ringi atugukorwo tugikingira ria thinashara nginya kwambata uguo nginya thaa imwe tukire ona indo ciaku we rekoguo thie na mbere na kugeria munyaka waku tondu you never know ndui niki gigikarite haha mbere yaku wageria munyaka waku then you stand a chance ya gutwika muhotani wa ciringi 15,000 tutagwo Wilson Gushu 15,000 Kenya shillings kuma mwena wa Thika. Catherine Nyambura uma muhotani wito wa mbere tabarani ya kwanduka umuthi 15,000 Kenya shillings kuria mwena wa Kinamba kana kuria mwena kuria mwena wa Kinamba Laikipia County hihi ithaa riri ringi ciringi 15,000 cigukorwo cigikigwa haku na aya othe eri itikia kana urege muthikiriria othe ni ageria arita ria mbere in fact ona drone irakwira it is their first time playing kana ni rita riao ria mbere gukorwo magithaka haku wendi wetereire ki oya thimu yaku *779 hash nigetha tukigira ithaa riri ringi nari ukorwo munyaka niwe ugukorwo ukigwira hwaini mwega ne thinashara cihandite wega nake Jeff Muga wa Waithira mwena uri ungi wa studio engangari nigetha tuthomere maya maithaa riri tugicokeria tuthi na mbere na tabarira ya kwanduka ithaa ria gatatu na indo tukiriona ucio mwago-ini wa *779 hash ni mwago-ini wa cheza. Good evening. Inoro Mogene Motare Inoro hwaini. Ni thinashara cia hwaini matamo ma mohoro. Kamiti ya mihaka na ithurano IEBC ni thingatitwo yambiririe mihango ya guthomithia muingi uhoro wigi ithurano nene cia mwaka ukite na andu aingi guku bururi-ini matikoragwo mataukirwo ni mawatho ma kuramata ithurano hamwe na macini iria ihuthikaga gutabania ithurano icio na nikio ritana riu rikitio ta uria Salome Murugi aratariria.
Eretana rĩrĩa rĩrĩkĩtio gũikio nĩ anyiti itemi matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ kũrĩ na aikia a kura erũ arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia arĩa marauga nĩ magĩrĩirwo gũthomithio igũrũ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo hĩndĩ ya wĩikia wa kura oro ũndũ ũmwe na mawatho ma wĩikia wa kura na ningĩ maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa tekinoronjĩ njerũ marĩa marauga nĩ magĩrĩirwo gũbundithio nĩguo matikanagũmĩrĩrwo nĩ moritũ mothe hĩndĩ ya gũikia kura mwaka ũkĩte. Nĩ kwagĩrĩire harĩ arĩa maroya kura rita rĩa mbere IEBC mabundithie nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ makahũthĩra hĩndĩ ya gĩthurano ya kinya. Na kũrĩ arĩa marĩ na kandi cia wĩikia wa kura rĩ nĩ atĩa megwĩka nĩguo mamenye kana marĩtwa mao bado marĩ thĩinĩ wa register ya aikia a kura na kana arĩa nao maracenjia ceceni kuma ceceni ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ rĩ marĩtwa mao rĩ nĩ makinyĩte ceceni icio ingĩ njerũ iria marĩkĩtie gũthura. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũrerĩgĩra IEBC gũkorwo ikĩbundithia andũ a Kenya. Hakuna mtu yote kwa IEBC ambaye metembea kufundisha watu kama zamani. Unajua zamani IEBC alikuwa anasubudisha watu kwanza ndio watu wajue jinsi ya kuvote, jinsi ya kuchukua makaratasi ama kuelewa kwanza jinsi ya kupiga kura. This time round ningeambia chama kweli umeongea kwa mambo ya nini ya sheria ambaye imemaliza hii watu wa goons. Hiyo ni mzuri na kubongeza. Lakini hata saa hii we panga watu NGOs, panga magrupu ya vijana watembee wavunze watu jinsi ya kupiga. Ningĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kamĩtĩ ĩyo ũkinyĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ibandĩ na arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura na kũmahinyĩrĩria bata wa kwĩyandĩkithia na o hĩndĩ ĩyo onao makoya mweke ũcio kũria mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie nĩguo mũgambo wao ũkaiguĩka hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa matoete kura nĩ wega moe kura na arĩa moete mamenya atĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ gĩthurano na gĩthurano o mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ gũikia kura tondũ ũguo nĩguo bata wa bũrũri nĩguo tũmenye andũ arĩa tũgũthura thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩgũka rĩ tũgũkorwo tũthurĩte ithuĩ ene. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Aikari itura ria Imperial mwena wa Mzee wa Nyama kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matabanirie mũrũrũngano nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrũmĩrĩra kĩrĩa maugĩte nĩ gwĩkururia kwa ũthuthuria ona thengia kwĩrwo magũikio ngono magĩkuruhanio na woici wa mwana. Aikari acio maugĩte mwĩkũĩrwo mũnene wa woici ũcio wa mwana athiĩte rĩũrĩro kũrĩa rĩu mahinyĩrĩirie maabitha rũhonge rwa DCI matigĩrĩre mwĩkũĩrwo ũcio nĩ aikio ngono nĩguo atarĩrie kũrĩa matwarire mwana ũcio. Mwandĩki Robert wa Maina nĩ ũkoretwo akĩrũmanĩra na ndeto ĩyo. Barabara cia mũciĩ wa Naikuru irogamire ki thutha wa aikari aya kuma itura ria Mzee wa Nyama Imperial kũrũrũngana kũrũmĩrĩra kũra kwa mwana Mĩrĩnjeri wa mĩaka 4 kũrĩa arũrũngani aya mahingĩire mĩhang'o yao kĩhingo-inĩ gĩa ceceni ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Hapana, tumechoka nyinyi. Mtupeagi report. Mĩrĩnjeri orire mweri 11 mweri ũyũ wa gatandatũ mwaka ũyũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Rĩu ekwĩrwo erĩ arĩa nĩ atumia magĩthiĩ na mbere na kũhingĩrwo rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũngĩ ũmwe ũrĩa nĩ mũndũrũme agĩthiĩ na mbere na gũikara rĩrĩ ũrĩro. The reason why we marched from Free Area to Central Police Station in Nakuru is because we have two suspects in question and one suspect is a woman ambaye alipulizia mtoto dawa akalala alafu akambeba. Huyo mwanamke alishikwa ako hapa ndani Central. Tulikuwa tunataka kuja kujua sababu ya kwa nini hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Mĩrĩnjeri wa kĩrathi gĩa PP1 orire na njĩra na kĩriga thutha wa ithako rĩa ciana mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ekwĩrwo erĩ makĩrĩkana nĩ monekanire nĩ mũtwarithia wa nduthi makuĩte mwana ũcio na ng'ong'o. Katika absolute rights moja hizo haki ni haki ya kila mtu kuhesabika, kujulikana wakati wowote mahali popote alipo. Kwa hivyo tunapokuja kwa kitengo cha sheria tunakuja kwa sababu mmoja wetu Mary Njeri hajulikani mahali alipo. Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrahĩtanwo nake akĩhĩtanwo nake nginyagia kaunti-inĩ ya Kajiado itũra-inĩ rĩa Ngong gĩcagi-inĩ gĩa Kware na kũrĩa thimũ yake yahithũkirio ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri iria mwĩkũĩrwo ũcio atũmĩire aciari a Njeri agĩtia mbeca nĩguo arekererie mwana wao. Are they taking this wrong ili tupate mtoto amekufa? The wrong it is taking, the risk the child is getting. Mwana ũcio Mary Njeri orĩte for almost 2 weeks na thigari nĩ ta matareka any effort gũkorwo
mwana ucio onekanite no tubauga ati mweri 30 ni magathi goti. Wakati ambapo polisi wanataka kusakanya mtu huwa wanampata. Tumeona masubaru ikitumika kutafuta waandamanaji wa Gen Z na wanapatikana. Kwa hivyo wakati huu tunasema leave no stone unturned. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthera wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwadoka na mũgũre wa Karuiro. Mweri ne wa mugira njara na idueta Nice Choice Animal Feed. Athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County. Tũkũreheire irio citũ na iheo mama. Na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4. Naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer. Thursday tucemanie wa Njohi. Mũthenya wa Furahi Day Nyahururu. Saturday tukacemania Olkalao. Naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tukakumagana na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed. Thiri yaku we mũrĩmi. Maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice. Kosa uchekwe. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa ha Excellency Governor Susan Kihika nĩ ongereire ihinda rĩa wĩiva ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wĩiva ĩno ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũhũre njeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru tujenge Nakuru. Utonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa wĩikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩno ĩgwĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kuamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kuamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki ileima besi no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime
mundu murani mena girumeka. Ni o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 11 cia rucini nginya thaa 4 cia rucini kanitha-ini gia Thires, Muhothires, Gicunjires, Mehiares na irathimo fu wa kimuri kia Inoro, na nie bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru, na gutangire uguo ingire gukwira ni tugomane hatari gucererwo. Mapema ndio best. Inoro wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Star 779 hash hau niho maundu mothe mari mega. Ichokange tondo endore kedo oiga dore kene we mugieki nandore kedewe ore mugi mau kare magoro na ke hadugata kare magoro na ke hadugata. Kwaduka ni kwaduka turaduka. Yete mwe muturio mwene jetire kero ikara hangu hekerera yegonyeke mundo matikia mute keo ni moyo isigene bashi enera gai wewe na maguru oi andukano de asio ina turupa ateke andukano de asio orena bajero enera gai wewe na maguru enera gai wewe na maguru. Keira te kodondore ona kapa wage utare murwaru udure murwaru nare mwe
Kimani wa dawa marigiti na kuona sana brother changu. Na kocha Sogo Mwaniki. Ima moto ave kaiganera re. Aho ya gagali na gayo. Aho ya mugoda na joka ya gamo kenera gai we na magoro. Kenera gai we na magoro. Kenera gai we na magoro. Na tocado de ocio na tipa. Na tocado de ocio na payero. Kenera gai we na magoro. Kenera gai we na magoro. Very nice Sogo Mwaniki na kuona sana coaches. Nitakuwa na wakumbusha watu wa Githunguri. Etago Charles Kamondo. Rwĩmbo rwega rwĩtagwo kenera Ngai. Harĩa hothe ũrĩ we kenera Ngai. Kwani namna gani? Tiga nĩ Ngai ũyũ tũtingĩtũraga nginya mĩoyo. Ndĩracana 17. Kenera Ngai. Furahia Mungu na mawĩko make. Very nice. Etagwo Charles Kamondo. Na turauga ni horo wa thinashara riu cihandite reke 18 nĩ ithaa rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya kwanduka. Kamondo ratwĩra tũkenere Ngai o ũrĩa maica na mĩtũrĩre ikarĩte, kana nĩ wĩgetete kana hena maũndũ matarathiĩ wega wekenera Ngai nĩ akũigĩte muoyo na ningĩ wĩna magũrũ mũrathiĩ namo. Imagine na tũcoka tuone mbica njũru mũno makĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa Aramithi. Mundu wina thina wake wa maguru utai na maguru mega ati ni ekunyitanio tari nginya kuhahamwa rahahamwa uguo ni mbuto cia borithi cikimukunjo kumukunja na kumuiskia ngari ni ukarigwo rimwe kai o mundu korogwo umite andu ukarora na ku wa oiyae wakwa tondu ndungi imagine mundu na nogima wake mwega wa hakiri gukorwo agikunjania mundu githemba kiu na ni mundu nginya wina wathe urathie nginya na miti ya kumuteithiriria guthie na maguru make na ni ukumukunja kumukunja uguo akumunyuguta ngari ni kari mahite mari kumuthuri ucio agikite ei Kenere Ngai twina maguru Sam niguo rũmbo rũratwĩra na makiria muno makiria ihinda-inĩ rĩrĩ tukenere Ngai twina thimũ citũ cirĩ cia tutururu kana smartphone atwina mweke wa kwĩmathĩra bona thikũrĩa gwa cheza star 779 hash ni horo ya mũtaratara-inĩ mũhũthũ ũyũ ndĩrenda gũgũtarĩria kahinda-inĩ gaka arĩ thinacara na 20 mũciĩ wa Tuginayo Tana Inoro FM ithaa rĩa gatatũ rĩa tabarĩra wendete muno makiria ya mathako ya kwanduka ũmũthĩ nĩ ndĩragutereva mũgũre wa Kariro Super League ya kũrĩa All Karau kũrĩa menyaka na maũndũ mega mararua tabura twina nginya sisi tu iko mikondoro mieru twina mikondoro mieru ndronire nginya ni murareheirwo train ona megithi twinayo ona acucu aitu ni urona ni mena raba njeru aguko nao mena turatu pea mundu cigano yake ngwire mena nginya pea cigano ciratu mai ni mathime kũrĩa matura thitima nacio nĩ cirathi na mbere na horo wa kwandĩkithanio no ground breaking barabara nĩ uronire barabara ya na harĩa handũ he gwĩtwo Ngũrika gũikũrũka na minister wa barabara chill nĩ ararĩ mwena ũcio maũndũ itindo itiganĩte cia horo wa ICT
miago iroka yebeba-ine kwebebana nginya tukaigua ta ingihire miago iyo ikiambe ikigwe mwena ungi no undu wa kieha muno makirire atiriri iroka thutha wa gukuithia mumbuge witu mundu Njuguna Kiaraho na thina mbere na kuhuruka uhoro mumbuge turacagurite matina matatu no maundu maria ungikirora maria magikitwo na maria matakiri meke thini wa itina riu riothe ri ni ukuona kidogo ilikuwa na maneno no riu maundu macio mothe makuma hindi ya devolution ni maroneka karauta megukia na muthenya umwe tukira wambethie kore na thitima na mai gwake nja no kai ni ukurigwo kana ni gweterera o riria abunge makihuruka niguo maundu macio megukorwo magikika na mabatie gukorwo magikika hindi ciothe atongoria itu twa macagura magathi makatwara idea na agenda na mbeca na mugao uria marakiona magacokeria Wanjiku ukuria wa matura make ukuria wa maundu maria areka nigetha nginya onake mieke yake ya guthondeka ciringi ya ndanduke mundu wothe akenere Ngai muturire-ini uri aratura no tha ici he mundu raigua wakarirura mwira ati kenera Ngai ni araugwo undu wa gukenera ni uri ni uri ringi maundu na muturire umuikarire na tondu pio turi atindike ni maundu ni ugwetha kaundu gakuga ni gukenera Ngai ringi ni uraga tondu ringi economy na muikarire wa bururi maundu ni turi atindike biu andikwo na aria matari andike andu no gutindikura no kurira na no kurira koguo asa andu atongoria megucagurwo reke andu marute wira wao andu ni magirire makaruta wira to nginya kaundu gekike menye mbeca ici ndui no citu tondu no mbeca ni agaire mbeca cikiingira matura-ini nigetha kinyire kuria macinani biu kuria matura-ini kundu national government itangiota kuingira niguo no tuge magerie biu marutirie devolution wira uria yagirire ni kuruta riu ndakwira ni andu marutirwo mawira kuringana na uria magiathitwo ni gatiba gukorwo makirutirwo no enehu ni turagicokia ngatho karau tondu riri no riu maundu maguthurana mathirari maundu macio ndigwicire kana magagithie na mbere kana miago eyo niguo kura nginya gutire na change ya ngiri andu marikana na makirikiri ngiri ndironeka change ya ngiri ndiro tondu gutire mundu utari nayo riu kuria nowe no kwamba twirorere tuone kana ndakwira ithurano giki kiroka giathira kuma mweri 16 kuma mweri 17 twacungamite 16 ri tuone kana 17 ni tukaigua horo ucio wa kwandikwo ringi thitima kana transformer ni tugaciona ringi cigitukuhiriria but it's a sad situation of affair no tugukihoya maendeleo magokaga gukwitwo na gutakwitwo kana ni atia na gutena kaundu koru devolution idea yari ni arehire nekigaya yari maundu ta macio kurehera mwananchi maendeleo hauja kurehera maendeleo ate kungangana muno tondu niacagurire MCA wake niacagurire mubunge wake na icigo cia ubunge nginya cikiongongerereka koguo andu maikona representation njega gwakorwo gutire na matura maratiganirio na thutha enehu ni kwanduka turanduka ithui no turorire iharo uria cirathi na mbere na gwikwo no na maya mangi ni maratuhutia tondu turi ya Kenya na tuturanagia na Kenya aria angi iharo irithite na mbere na gwakwo nacio tugagicokia nginya ngatho mwago-ini wa cheza star 779 hash ni kwende na ciringi ciaku ngiri 15 bonathi-ini cia cheza agikorwo ni hindi uratuthikiriria ari rita riaku ria mbere uroya thimu yaku iri ya smartphone akana iri ya gaturu iri tugaga ndungikiona uhoro wa screen ndaihu no ni gaturu onako ni ukuhota kuhihinya na kwega haria ha kuhura ukoya na njira nguhi muno makiria ukahihinya star 779 hash ni star 7 kenda hash wahihinya ugo kahihinya tari kuhura urahura agikorwo ni rita riaku ria mbere ni ugucokia na namba 2 ya radio Inoro ni amu nikuo waiguira maundu maya wahinya namba 2 wacokia egukwira karibu sana guku gwa cheza kuria we no hotu wa gucinda nginya makiria ma milioni 1 number 1 ina cheza box ugacokia na 1 iyo ina cheza box ikunegereria tuthanduku tuna na hena tuthanduku twina mbeca na hena tuthanduku tutakiri na mbeca cagura karia ngoro yaku igukuringiriria muno makiria wacagura wekira pin yaku ni kuga we ni watuka thini wa mutaratara wa cheza bonathi ino turaheana hwaini mwega 27th mweri wa gatandatu mwaka uyu wa 2026 weka guo ritwa riaku nie na namba yaku nitakuwa nayo kipande hii draw yakwa ni thinashara akana thaa imwe gitige ndagika 5 peke yake nigetha onawe ukiigwe wega hwaini mwega uturanirwo na areme ukorwo mena kaundu no gaukenera Ngai no na gutari uguo bado no tuguthi na mbere na gukenera Ngai tondu akiri mwega mahinda-ini mothe mundu gwitwo Sam yes
tugukinyetie haria ha timu ya Argentina ni twebanga ni tuona riu mena Cape Verde na tuge kaundu kangi Argentina magathaka na Cape Verde na Argentina Cape Verde mangihota ngucanio-inĩ ĩyo rĩ nayo Egypt mahote timu ĩngĩ magathaka nayo timu ya Australia kana Socceroos magacemania na Cape Verde round of 16 African affair igakorwo ihoro wa Africa igitungana head to head riu ni kuria atiriri Senegal turamona magiqualify daika-inĩ ya Dar es Salaam in fact ona ni turandikite thikiriria ni turandikite mohoro na tukauga mieke ya Senegal ni yathira tondu irari ngucanio yao ya mwisho na Iraq either mahura makiria ma bao ithatu kana tondu mahura less than that matingirora qualify third position koguo marari maigirire makiria ma bao ithatu undu uria ringi macambiki na tutirona gatungihotekeka muno makiria tondu na Iraq ona makiinukaga nao ni ukwiyumia ona ukiinuka mundu akiendo utari kindu urathakira ri mundu athaka na guoya kufa kupona na niguo hau niho turamakagira tukona Iraq nao no moke ona metungumanio nao monanio nao ri matiathiite tu participation mathiite pia go compete tugirora timu ino ya Senegal ri kana Lions of Teranga Senegal andu marari na hopes muno hari timu ino ya Senegal no Senegal turaonire ni timu iratengera riria gutukire na thina umwe ni hakwa ndironire Senegal ni irakometi mahitia maingi muno many mistakes blada nyingi muno haria thutha tondu ngirora ngucanio yao na France au ni to expectaga onako yari ngucanio nditu muno ri Senegal onako ni mahurirwo tu expectaga ringi no makorwo ringi makihudu to expectaga ringi no makorwo makihudu France draw onako ni makuhotwo ni tu okay au ni tuonaga no mathie draw the best yari draw no kuringana na bao iria makorirwo makifungwo ni tuonire ni mareka mistake muno haria thutha tondu ngirora muthaki captain wao Kalidou Koulibaly ni muthaki uri na experience muno na ngirora squad ni yo yothe ya Senegal mena Sadio Mane ni wathakiri atungiuga mena experience muno neguo na no kio ari captain tondu ndu uri captain kuri kiria gitumaga uthurwo captain leadership yaku uri uronania uri uraiga team uri ura organize team no Kalidou Koulibaly ni arari na mistakes mingi muno na tukirora nginya goru wao Edward Mendy onake mistakes ni marakorwo makimeki blada nyingi muno no ririkane World Cup ungiuka uike tumahitia tu uguo tunini uka lose focus uka lose concentration unadhibiwa hapo au uguo urathaka na muthaki ta Kylian Mbappe darani chance full chance arani half chance kamwekio tu kanini agakorwo agicenjia game na niguo tuonire ungiona bao yo mafungirwo bao ya gatatu ni Kylian Mbappe after Senegal ko recover ringi gwikate bao kufunga bao ile yafungirwo ni Ismail Sarr Mendy afungirwo bao ni Kylian Mbappe gwiciria ona ni go celebrate abete kuhana ta ari go celebrate ala celebrate akilose concentration akifungwo bao nyingi ngucanio ni wingi ya Norway andu mari na expectation muno Senegal ona ukiringithania Senegal tondu ranking ya Senegal iri iguru muno tondu mari number 15 magioka guthaka na Norway tukiona magika tublada tugugu tunini o mahitia macio magicokera bao ya mbere Koulibaly agithie gukiria mufira arakiria mufira kahana tari go place ni dari kana ala place la opponent pass ugeslip agithie gukiria riu okari gukiria Lansdale gukiria Lance wagireire wako ni defender kone gukiria mufira you clear to the farthest na kundu kuraihu Koulibaly aroka gukiria ha maitho-ini ma mundu gutwo Mbappe tari pass ya la place la opponent na magikorwo makifungwo bao iki tukiona Mendy thutha akufungwo bao yo tu ni no tukiona Mendy nake ndiu niki under no pressure agithie haria ko nita mufira nake athia kuruta mufira akihitia mufira ona no bahati tu tondu Haaland ndakorirwo akifunga bao yo uguo tukiona Senegal ari na mistakes muno no ririkane urathaka na muthaki athaki aria mari ngucanio ino ya World Cup ririkana World Cup gutiukaga utigire timu yukage hetwo walkover nigo compete maka qualify uguo ni timu ciothe ire na standard ya mufira iri iguru muno na thaki uri arathaka na uta Kylian Mbappe thaki ucio kumuhega chance kanini agakorwa kifunga bao no ni alafu tugacoka tukona Senegal final third yao
ndirakorwo iri njega muno tondu ni marate chances nyingi muno na ni ukona muthaki wao striker Nicholas Jackson uyu thakagira kirafu ya Korea Germany Bayern Munich Nicholas Jackson chances nyingi muno no rikane hari chances ta ithano ona nwage kufunga nemo koguo probability yake ya kufunga ni 1:7 hari chances mugwanja rigi akafunga imwe no menye World Cup gutiri timu igakwe chances ta icio mugwanja kwaja timu ici ndito France na Norway matingikwe chances ta icio mugwanja koguo gakora ni chances iria magirire gukorwo makifunga matirafunga no ni turonire game ya gatatu makijiridim tondu wale tu tondu no gutire mundu wa expectaga no makorwo andu ni metereire response yao makorwo ringi makihura no tondu the worst kuringana na rankings na kuringana na uria tu Senegal the worst to expectaga ikorwo very draw no na makihurwo ni no makihana ruta maumira koguo game ya gatatu magirire ni mahure Iraq na bao more than 5 goals tondu already ni ma conceded goal ithathatu ona goal difference yao yari njuru koguo magirire mashinde na mashinde no hotani munene muno na tukiona coach after guthoma game icio igiri agithia agika changes agika mogaruruku akiruta muthaki Koulibaly akimuruta na akiruta Nicholas Jackson akirehe Ismail Assar agithaka taliwe namba atataliwe striker namba 9 na nituonirie ogaruruku munene muno na ona utuka unfortunate made ni atukire injured na kiporia wokire urokire tukiona nake magikorwo magithaka wega muno na response yao igikorwo very positive oria andu ma expectaga tondu ma expectaga kuringana na oria kurari tura expectation yao irari mahure Iraq na mahure na bao nyingi nigetha manyihanyihie ni mathondeke goal difference na munyaka maragithie thaka mufira mwega muno mararehe new blood athaki ero freshen marakorwo makifunga bao icio na marakorwo makihura Iraq bao ithano kwa noti marakorwo magithondeka goal difference yao muno riu iri +3 in fact number 3 is aige mena koguo hari timu iria inyanya the best hari timu iria iri na namba ithatu Senegal ni number 1 ona riu mweke wao uroka wongererekete na marakorwo magiqualify niguo no ni timu turona irateng'erariria gutukire Sadio Mane naendelea hota kumatha bao ri gukinyeria riu ri ni urona ta uthaki wa Mane ka ni chance atarona ka what is not happening na Mane ukirora uria Sadio Mane arathaka ri Sadio Mane arathaka ni tawe link player niwe playmaker wa timu ya Senegal tondu no ngirora contribution itaira ririkana uria noyo ratumire makorwo makiona Iraq muthaki ucio wa Iraq araheo red card tondu Sadio Mane arathire araikirio pass hari oguo almost in the box hari 22 meters aikirio aramucenga arathie kufunga arakorwo akinyitwo na akoro Mane ndananyitwo already ni irari bao ni angirafungire tondu araheo red card ni kugiriria akiria goal scoring opportunity koguo Sadio Mane ongirora uria arathaka ri link ya Senegal kana mufiro uria Senegal marathaka ri Sadio Mane niwe urakorwo ari playmaker niwe urakorwo akiruga mufira na agakorwo akiheana pass akiheana assist na timu igakorwo ikiingira na pass ciothe wako ni attacking haria final third ongirora wega Sadio Mane niwe urakorwo akiruga mufira hari uguo final third uguo dikuga ati tikamweke atarona ni njwe kamweke niwe urathondeka ni urathondeka hari na kamweke gake no ga gukinya tondu riu ngirora kuringana nginya na miaka uri irathi Sadio riu ndarathaka to uri athakaga ari ta number 9 riu kana ari wing riu arathaka it's more of a playmaker niwe kaingi hari final third mufira wothe ukirugwo uraumana na muthaki witagwo Sadio Mane very nice kwa 22989 uthitana mbere na kwaraniria hamwe na ithwe mundu gwitwo hena mundu rajadikira ekure mwena wa Juja Farm na ukomenderia Kanyamani Mwangi wa Promise Butchery kure mwena wa Juja Farm salimiana sana mwena ucio Tony from Gitongu Muranga show is nice keep your hair very nice ni mitaboine naitwa Sami Nyama nikiwa makutano ya Ravine geithia customers yako ciothe ni Sami Nyama asante sana uyo urori horo wa cheza turauga cheza
uroya thimu yaku gathi haria uhana gatari thimu urahura ukahihinya star 779 hash star mugwanja keda hash weko guo kahana tari kuhura urahura thimu angikona rita rĩa kuria mbere ni gucokerio na nja ino horo wa radio ciothe cia Royal Media Services. Inoro FM ni namba 2 koguo racokia na kiugo namba 2 wacokia na kiugo namba 2 ukerwo cheza star 779 hash win up to 1 million ugacagura namba imwe cheza box kwina cheza vieta cheza sports no rutigana na macio macheza vieta na cheza sports ithu tu haha cheza box wacokia na imwe ya cheza box igakunegira tuthanduku tuna turauga tuthanduku tuna twire twi kindu na twire tutiri na kindu ngoro yaku na thamiri ya gwathiriria gathanduku karia ugukorwo gicagura wakahihinya waya ukorwo ukihotanira na wekire M-Pesa pin yaku hau wakorwo kirikiriria uhoro ucio wanakinyia hau ri ni imwe noyo wa studio mugure wa Kariru ndina ritwa riaku na namba yaku ya thimu kana wahotana mwena ucio akana ndunahotana no muno makiria waya ukorwo ni wahotana na nigucokora no ndirekirio ritwa riaku na namba yaku ya thimu mwena uyu ndi thiini wa draw ya bonus ino ya ciringi 15 cikiuga ni kwihanda thaa imwe cia utuko hwaini mwega iria riu ndirona ndacuthiririo guo thaa yakwa itigitie ndeka ta 23 guo peke yake ithu guko studio tukwamba tukunde tumai oro hanini nake mundu gwitwo Lady Wanja atuteithiririe na mataro ma cucu wao he bata twiri tutunini tuko tugitarwo mahinda-ini maya maica ni momire na gwathuka muno makiria atwire tutofatie ukorwo tukiaririo muno sana nigetha maundu mothe makorwo magithie wega na makorwo me very nice ni mwago-ini wa star 779 hash kou nigwa cheza ucheze kama wewe na ithuĩ mwena ũyũ atukorwo tugigupanga na bonus ya ciringi 15 hwaini mwega muthi ũyũ wa 27th ari mweri wa gatandatũ. By the way twe nuthu wa mwaka ni twikurukia mweri mugima tukigira mweri wa mugwanja riu ni gutiriha tuthiite gututirihite mwaka wa 2026 ni ngatho ni kwanduka turanduka ithaa rĩa gatatũ na niĩ mugure wa Kariru the super lady na ndina mundu gwitwo Sami thĩinĩ wa studio. Kwaduka turaduka Indagere Diego tarwane mami na soso Ajiraga teka ile tuarume mare romba Ona wamona magigo veka vekia vega No haria mo ikia eri rondo ye muehereri Sinagwaro como kaire tu Kemenya kamenya shitunuo Na warega kwemenyerera ndugira meraini wakaro iyo wito we manyerere kaire tukawa bethi Sonyera garu aro tiguana gerwa na ndo mwe muliondo turaga tangatho inge makoi gatithero kuligwane koru na no moigaga muliondo ninaga Kwaduka turaduka Wanake ndondo ihanaga
sana. Fansugu salimika sana. Idhani ya Kabati Youth. Jora Mburo the Cowboy. Idhani ya mwena warari no geithia muheshimiwa. Mburo Kagara. Kamau Sano Boydera kaunti-ini ya Murang'a nĩ ngatho. Salimiana Murang'a sana. Salimia Chairman Bravo ukimuona. Murata wako wa Sharuthi wako ule Chema Volleyball Club. Zidi na kazi nzuri baba. Lady waja na rwimbo wake mataro ma cũcũ witũ rwatũkinyeria wega thinacara na ndeka 42 nĩ kuga thaa 1 ya hwainĩ yatigia ndagĩka cigana yatigia ndagĩka ta 18 ũguo nigetha ikorwo ikihanda wega na ithuĩ tuthiĩte wega mũtaratara-inĩ wa kwandũka ithaa rĩa gatatũ na maundu mothe makiri mega sana. Icagi-inĩ citũ by the way kamwira turiganĩirwo nĩ ũhoro wa icagi-inĩ citũ mũndũ gwĩtwo Sami nĩ tukorwo tuking'etia ligi imwe makiria cia FKF thĩinĩ wa makaunti. Okay. Na imwe rĩu nyingĩ nĩ koretwo cinĩkĩrĩirie ndaigure kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciarĩkĩrĩire mũthenya wa Jumapili kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri ndiũĩ kana no ĩrathiĩ na mbere ligi ĩyo. Kaunti ya Laikipia FKF County League no ĩrathiĩ na mbere tondũ na ngucanio cia mũthenya wa rũcio nake mũndũ gwĩtwo Cũgũ Mwanĩki nĩ coach wa kũrĩa Karatina United mwena wa Karatina kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu ni aradirikania ngucanio weekend no mwena ngucanio kana ni murarĩkĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Cũgũ Mwanĩki as of June 21 last weekend. Ririkana timu cia sub county nĩ mĩeke ciretha gũtonya county league kĩmera kĩrĩa kĩngĩ na cikorwo cikĩingĩra o puru ikoragwo o puru yambataga kirafu kimwe kana timu imwe so Gĩthũngũri county sub county league Gĩthima Galacticos nio marakorwo nio mena mweke munene muno makiria gukorwo makiambata ligi ya county mena direct county qualification kimera gĩũkĩte thĩinĩ wa ligi ya county ya Kiambu. Iyo nĩ pool A. Pool B mũndũ gwĩtwo Kamba All Stars nao nio mena mweke wa gukorwo makiambata thĩinĩ wa county league kimera gĩũkĩte. Hena ingĩ namba igĩrĩ hau Karatina United ikehanda pool B na ndume gwĩtwo Gĩtama UFC thĩinĩ wa pool A acio mena mweke wa ikĩreka rĩa playoff gwetha tigiti ũcio wa gũtonya thĩinĩ wa ligi ya FKF ya county. Wauga kũrĩa kwanyu Nyeri ya kũrĩa gwitũ Nyeri nĩ cirĩkĩte kana nĩ cikĩirie gwitũ Nyeri ngwĩciria nĩ irĩkĩte tondũ kũrĩ no irathiaga kũrĩ igũ irathiaga na mbere na ũngĩrora tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie kaingĩ kĩmera gĩgĩthira rĩu gũkoragwo ũngĩrora pyramid ya Kenya ya mũbira ũrĩa thiaga kaingĩ nĩ mendaga gũtwarana na ũrĩa Premier League igĩthira nacio ligi ici ingĩ nacio igakorwo igĩthira koguo ona kũrĩa nĩ irakoretwo ciathira no nĩ kaumũira tuge tukiumia ũguo nĩ ngũkorwo ngĩaria na andũ kũu ũguo nĩgetha tuone kana no tũkĩheo maumĩrĩra ma ngucanio itiganĩte na ndĩronire rĩrĩ timu yanyu ya Karatina Homeboys nĩ raingĩrire division 1 Karatina Homeboys nĩ timu kuma div 2 nĩ timu ya tene na nĩ timu mũndũ ũrĩa ũĩ kũu Nyeri wega nĩ timu yakoragwo ĩgĩthaka mũbira wega mũno mũndũ na timu ĩrĩa tuoĩ kana timu ĩrĩa yoĩkaine nĩ Karatina Homeboys na Karatina reke tuge Karatina nĩ gũkorwo na talent ya mũbira mũno tondũ no ngĩthiĩ cukuru cia Nyeri mĩthako-inĩ ya Nyeri mĩbira nĩwonaga ithuĩ tũgĩthaka mũbira nĩwonaga imwana iria ciumĩte mwena wa Karatina nĩ ciathakaga mũbira wega mũno na ciambĩrĩirie no ngĩthiĩ tondũ nĩ ndenjenjagĩra ũguo hanini ũgakora mathakaga academy ya Karatina Homeboys koguo Karatina Homeboys nĩ kĩrabu gĩa tene na nĩ kĩrabu gĩkoretwo gĩgĩkũria talent nyingĩ mũno koguo kwao kũingĩra division 2 tondũ atĩ ũrarehe
surprise muno ona ni guikara maraikarite muno na no maundu maya makiria ma sponsorship uhoro wa thina wa kibesha wa thina wa besha ni urakorwo uri ugicangira muno timu ugakora timu iri na talent timu isabaratika kana igithira ugakora timu ni ciaga sponsor timu icio igathira no kana tina Homeboys ni timu ikoretwo ni timu ya tene na ni timu ikoretwo igiaka athaki ingi muno niguo na ithuĩ kuria gicira ni yokaga na igathaka Frederick uguo okona mubira uri irathaka ni mubira uri iguru muno riu ni megutungana ongera sana kuri kana tina Homeboys riu ni maricemanagia na riri no ndiu kana magaikorwo me pool imwe kana me zone imwe na andu megwitwo marafiki nao ni makire ni ta methire gatina magaikara thini wa division 1 na no twende nao makorwo magitacukia makinya mangi na mbere nigetha makorwo makiingira NSL ni meherere timu ingi nacio cia batabate kuma mwena ucio wa kaunti ya Nyeri twina timu ta Royal Fresh ya kuria Mukuruini ya kuria Mukuruini thini wa division 1 Rware City gucira ni yathirire Rware City ni yathirire na kuringo twali na timu ingi yaumite kuria Muruguru ari timu yetagwo timu yo rekendikanĩrĩtwo rĩu timu yarĩ njega mũno na timu yo nĩ yathaka mũbira wega mũno koguo tukakora othina yo tũraria ũhoro wa kĩrĩa ũhoro wa mĩonere ya mbeca na ũhoro wa logistics cia gũtungatĩra kĩrabu ũgakora timu nĩ ũrĩmwe timu yarĩ njega ũgakora nĩ yathira very nice timu cia Nyeri nĩ ikoretwo ikĩgerageria tondũ nĩ ũrona rĩu nona kũrĩ na timu ciaingira division 1 nĩguo koguo within no tuga within 2 season tũgũkorwo rĩngĩ tũkiona arĩ timu ĩmwe gukorwo ikiingira National Super League omenye rĩu National Super League niyo second tier thĩinĩ wa kũringana na pyramid ya mũbira wa Kenya koguo tukiingira second tier tukore rĩngĩ timu nĩ yaingira Kenya Premier League very nice na rĩu ũguo nĩ thinacara kana thaa ĩmwe yatige ndagĩka 12 nake mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muga wa Waithira arĩ cemba mũno makĩria na mamwe ta maya mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda yes na wona cihanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muga wa Waithira nĩ arakuharĩrĩria mohoro maya na mangĩ maingĩ mamwe mamo arĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩu nĩ yumĩrĩtie thutha wa gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ ya Kenya akĩrwo nĩ mũkunyanĩri na thirikari kuga nĩ ĩgacirithĩtie mĩtaratara ya kũhotomia mũrimũ wa Ebola kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na kamĩtĩ ya IEBC nĩ thingatĩtwo ĩthomithie a Kenya maũndũ megiĩ ithurano nene cia mwaka ũkĩte macio na mangĩ maingĩ nĩmo mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muga wa Waithira araharĩrĩria na nĩ egũka haha cihanda thaa ĩmwe ya ũtukũ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda very nice Kariuki Musubi wa Gathambi Kirinyaga my sister Mugure wa Kariru ndi mutambo-inĩ nĩ ngatho nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Manyaga wa Tagitano ũranjĩra Brazil wewe ubanduki Brazil na mwena squad by the Brazil ina squad Brazil ina squad ni mara convincing to ngirora Brazil no tuge ni Vinicius Junior no ramakua ndorona kunya ta heudo na kunya kiasi na kunya heudo areka magĩeheria Vinicius Junior na kunya ndirona Brazil magĩthiĩ kunene niki kirathire na mũndũ gwĩtwo Rafinha Rafinha nĩ injury gwĩciria ona ũngĩrora season ĩno ũrĩa arathakire Barcelona ndararĩ na kĩrĩa ndararĩ na formu njega na arokire ngucanio-inĩ ici cia World Cup arĩ na injury koguo ndarakoretwo arĩ na kĩmera kĩega ũguo ona mũndũ rĩu nyingĩ oka anyitwo nĩ injury ũgakora rĩngĩ ũrĩa arenda gũthaka nĩ aremwo nĩ gũthaka ageka akaumĩra koguo Rafinha nĩ injury nĩ ĩramũkost no ngirora nginya kimera gĩgĩũka gũthira kũrĩa ndakoretwo ena muthako mwega tondũ injury ĩyo nĩ ya mũthumbũraga mũno nĩguo ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Rafinha na Neymar nake mũthaki wake Neymar nguona kuci Carlo Ancelotti
uria kurehe Neymar in my opinion kurehe Neymar kurehe Neymar ti ndekire kindu ndirari kindu ndwe hari kindu gitagwo footballing reasons in my opinion ndirari footballing hatirari na kindu gitagwo footballing reasons kurehe muthaki hatirari na gitumi kiiganu gafira-ini na gitumi kiiganu tondu kurari na athaki angi ega muthaki ta Joe Pedro uthakagira Chelsea hakwa dionire koci teka wega ni kumutiga arehe muthaki ta Neymar tondu Neymar ngirora kimera gikio na tharathakite ngucanio nyingi tondu ni muthaki ura kuretwo uma injury nyingi agioka World Cup na game cia mbere igire ndathakire tondu bado ario ni akuite nguraro koguo nyingi kumurehe na gutiga muthaki ungithaka wega ta Neymar na muthaki mwega ukoretwo urari na kimera kiega ri koguo hakwa dinona kucia gika kihoto ni kurehe muthaki ta Neymar ringi ndana murehe ni undu wa ringi wa kire ringi ramurehe ni tondu wa motivate oguo kana kurigiriria riri inegene ria mashabiki ma Brazil no menye Neymar ni muthaki ukoragwo no influence nene muno na arumiriria ingi muno sana na arumiriria ingi muno koguo kuria Brazil ringi ni mangirarehire thina muno ingi coach ni endaga ringi ni undu wa dressing room ni ringi gutigakorwo na inegene riu ringi inene ugu tondu ni muthaki uri na impact na ari na influence no ungirora wega ki muthako hakwa Neymar hakwa ni ako chini ndirona taragirira tondu arakoretwo mainjari na ndarari na kimera kiego ugu tondu ndi arari na nguraro niguo very nice eyo ni timu ya Brazil ni mundu gwitwo Manyaga wa Tagitano urajira we ni shabiki wa mwa kirabu kia Brazil ka timu ya Brazil akogwa thiete na mbere na kwiyumiria hau muthikiriria we hakuina na mweke wa gukorwo kiotana bona thiguku gwa cheza hari #779# ugacagura radio Inoro ugathi gwacheza box gathanduku kamwe ngai aguteithie ugwire munyaka na kungikirema nigukorana na namba yaku na ritwa riaku official athini wa draw yakwa ya bona thi hwaini mwega atariu haha ugo ndina mundu gwitwo Fita na Fita ena maritwa mahanana na mundu ngi wa kuria gwitu gicagi tondu ni mahanana mothe Fita Karanja wa Mwangi ndunde ali gwatiriri kana uyu ni muheshimiwa riu ndenda gwetha mundu gwitwo Fita nigetha atwire kana ni ekurikite kuria gwacheza no ndirona andu magitwira hari nephew yakwa witagwo Toni aranjira atiriri goat no imwe tu peke yake arauga ni imwe akanjira goat ni Cristiano Ronaldo goat no imwe tu aya we arauga goat no imwe aranjira goat no imwe peke yake aya Cristiano etuone owe no wa Cristiano ucio ni shabiki wa Manchester ucio ni fan wa Man U yathana na mundu gwitwo riri Fita muhotani witu wa ithaa riri mundu gwitwo Peter kwerwa atia hwaini mwega ndina kauli uhoro waku ni mwega muno ucio ni mugore wa Kariro ndiragwita kuma ceceni-ini ya Inoro wi mwena uriku Peter Karanja wa Mwangi kundu gwitagwo Mathio ya andu Gitugi Gitugi kuria Mathio ya county-ini ya Nyeri very nice mundu gwitwo Peter ngwendaga kumenya atiriri Peter witu kana ni ukuigwite cio horo wa cheza na kana ni ukugeretie munyaka kuo ni ukugeretie na ni ndirona ni uthakite mundu gwitwo Peter thakaga kaingi ni uikaraga ukigerageragia wetereirio muthenya waku urikorwo gikia ngai aregiuka ndakwira ngai waku aregiuka riu ndio Peter kana thimu iro rahuthira no hote kungetia kana hena kindu kia gwakuo ndina kamulika muici no nego kirora ni ukurora hau thiini ri ni ndagwethera cigana na mundu witu nigetha niki wikaga Mathio ya Gitugi no biashara hau ndungiaga yaku 15 ni guguteithio handu biashara yaku kihure boost ni ngai no waigwa ni ngai mutheri ni ngai mutheri nikio turuga tukenere ngai uyu tondu nuwo menyaga riria tuhatiririkeire muno makiria gaturehera minyaka na ndauga no wega muno na Inoro riture amen tugeithanirie muno Gitugi ni wega muno na Mathio yothe handu ya ruma thank you asante mundu gwitwo Peter Karanja Mwangi niwe ni ekuhananitie maritwa na mundu ngumenya na mundu ngumenya ngarigwa atiriri
Ikai gugicokire gwa giikara atia kaire igicoka igithie sigithio mucie gutwika kariro no uthogothania kuria no ni nduro cia cheza hakue muthikiriria angikorwo ni hindi uratonya we nawe wina kanya ga ukorwo ukigwa kuo hari *779# ukarumirira mitaratara ceceni-ini ya Inoro ni cheza box option number 1 wacagura gathanduku karia ureira na ngoro yaku irakuiguithia na thamiri ati we gaka kena indo thiini weko gwarumirira mitaratara na gwikira pini na kurikiririo horo ucio mwena uyu wa mabonathi ndina namba yaku na ritwa riaku official na ndakukwira irandeherera maritwa maku uria maikarite thiini wa givande ndukarigwo niki ndirameta na maritwa mao tondu draw ndamihura niroka na maritwa mao o uria me registered maundu-ini magitiganite ni kuria gwa cheza *779# ithaa riri ringi ni ria kuinikiria tabarira ya kwanduka na riri tikoragwo na maundu maingi ruru riri ni kuhata thito ona tutingitigia ndururu kana gibungo kana karorigi kana bini kana whatever ni kuhata ikumbi na gutigirira kiria giothe kiuma kuo ni twacokereria twanegereria muhotani witu wa ithaa ria mwisho ungihotana atia angikorwo ni utacoketie ikinya tugaga ciakorire wacu mugunda ni *779# wacagura station ya Inoro ni radio namba 2 angikorwo ni iteria kuria mbere ugathi gwa cheza box ukahingura tuthanduku gakora ni tuna twiri twikanyamo na twiri tutiri kindu ma wagikwa uguo ri ugakihutia karia ngoro gwathiriria na thamiri yaku guteithiriria ukichagua watho ni guthondeka mbeca hau kana uringi uhitio hanini tu no ngihitia kana uthondeke mwena uyu ungi we thiini wa draw yakwa ya bonathi atukirikiria tabarira ya kwanduka ithaa riria ringi ndwakigwa Sami ndaigua guko no kwihotanira marehotanira indo andu no kwihotanira yes na ni wega riu we hotanire kuma 15 ka weekend gakuthe ndwona ni kagirira ona ni ukwira macambiki we round of 32 ni ndiragucoti game ni ga sponsor ni ora sponsor game ni garugama na metha andu ni mathie na mbere no kwita weita andu mathie na mbere guthaka yes andu meyethere menyaka yao ucio ni mundu gwitwo Peter Karanja Mwangi mwana wa Gituge Mathio ya county-ini ya Nyeri atumana Wilson Gushu kuma mwana wa Thika iyo ni Kiambu county Catherine Nyambura wa Maina no tuhinguriire ithaa riria ria thaa 11 kihanda nake auma muiretu okumete Kinamba county-ini ya Laikipia na maundu mothe maikorwo makiri very nice na very good. Sami turonire timu cia Mulimani NSL Kenya Premier League kimera kiria kingi gikiturorete riu ya 2026 2027 kwambiriria August twina mundu gwitwo Murang'a Seal na riu twina andu eru muno makiria arata aitu akuria county-ini ya Embu na twina Fortune bado mako mario Kenya mario NSL 3K uramiona atia 3K ungirora ka history ka 3K ri ni kirafu giukite ni kirafu community based yes na kirafu kiu ni gikoretwo kuma riria kiambiriirie ni kirafu gikoretwo gisponsetwo wega muno na kirafu kiu community igagitikira kiyukia magakiyukio ria kwagiriire na kirafu kiu gikeyukiriria muno tondu gutiri undu ukoragwo uri hinya kuma pyramid ya mwisho kuria the few ugoka wabatite kwambata nginya ukaingira the top tier na niyo KPL koguo no tuge kirafu giki kia 3K ri ni kirafu nie ndirona season ino ni gigucause surprise na ni kirafu guona gikirutaniria wega na no ria angikorwo uria marathaka no ria maiyukitio ni community ya kuria Ebure na gigakorwo ringi kina ni gigukorwo na sponsor mwega no menye kirafu kina sponsor mwega yes no ginya kingi perform wega ni kuringana na uria ndirona ni magukorwo makirimeni KPL very nice tugicokerere tukurugura ginya horo wa thama ya thaki kimera giki Murang'a Seal megukora matari na mundu gwitwo Victor Haki na matiuko na mundu gwitwo Joe Waithira kimera giukite mekwigarika atia ni themwe ya hwaini Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Onamburo kairete Inoro noyo era shinamo Nakae moge ne motare Inoro
Inoro FM. Inoro hwaine. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ayumĩrĩtie thutha wa gũtũngio mbũkĩrĩra ya Kenya kĩrwo nĩ mũkunyanĩri. Thirikari yugĩte nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩtaratara ya kũhotomia mũrimũ wa Ebola kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na kamĩtĩ ya ABC nĩ ĩthikĩtĩtwo ĩthomithia ya Kenya maũndũ megiĩ ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Nĩngwenda kuga ona njĩra ĩyo ndĩrakuire mũrigo ũcio niĩ noyo njoyete no ritũ maũndũ megiĩ ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na ingĩenda gũkorwo nĩ ndakenia andũ siasa nĩ njũĩ kaũndũ karĩa ingĩbatara gũkuga o kamwe. Imefikia nafasi ya sisi kuongea wazi wazi na kukubaliana. Mbeũ njĩthĩ arĩa matoete kura nĩ wega moe kura, na arĩa moete mamenya atĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ gĩthurano, na gĩthurano o mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũthiĩ gũikia kura. Mĩkarimio kaba gũkũrwo bibi makara ũthiĩ ũrĩbĩre mwana bici tondũ thaa ici tũrĩtie makarimio moke mandeithia matirandeithia. Hapana, tumechoka nyinyi. Mtupeagi ripoti. Jeff Muga wa Waithira. Mukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ athingatĩte ya Kenya mamuhe ihinda rĩa gatagatĩ ga ciumia 3 na ciumia 4 mbere ya anĩrĩire mũrũgamo wake wa kĩũteti. Aheanire ũhoro ũcio akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wake gũkorwo thigĩthingĩrĩrio nĩ mũingĩ anĩrĩre mũrũgamo wake wa kĩũteti. Na tondũ mũrikito Sam Njuguna aratarĩria, mũmbunge ũcio akoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra thutha wa gũkorwo ndanyitire itemi hĩndĩ ya gũikĩria kura ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ hamwe na ndereti-inĩ ya kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Ndamũthaitha mũthiĩ na mbere na kũngirĩrĩria mbere ya ndĩmũhete mwerekera wakwa wa kĩũteti. Amu kwa ihinda nĩ ngoretwo ngĩthuthuria nĩguo ngahe a Kenya mwerekera mũrũngĩrĩru. Ici ti ciugo ciakwa, ĩndĩ nĩ cia mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, akiuga kwa ihinda nĩ etirĩtie ihuhũkanio cia gũthingĩrĩrio nĩ mũingĩ akorwo akĩanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti. Ona muona njoyete kahinda karaihu niĩ nĩ mwendie tigagĩra, ona njĩra ĩyo ndĩrakuire mũrigo ũcio niĩ noyo njoyete no ritũ maũndũ megiĩ ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na ingĩenda gũkorwo nĩ ndakenia andũ siasa nĩ njũĩ kaũndũ karĩa ingĩbatara gũkuga o kamwe, no rĩu ndakorwo twatiga bũrũri ha. Akĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ ciake gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Ndĩndĩ augĩte nĩ ataũkĩtwo nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩthegea bũrũri-inĩ, agĩkinyĩrĩria ndangĩenda kũhĩngĩca mũingĩ, na ũguo harĩo marĩa akoretwo agĩthugunda, na ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 nginyagia ciumia 4 ciũkĩte nĩ akanĩrĩra mũrũgamo wake. Tingĩenda mũndũ gũcokera mahĩtia, na nĩkĩona muona niĩ njoyete kanya kau ndĩkoete tondũ nĩ ngwenda kũruta ndũmĩrĩri ĩkindĩrĩte na ndũmĩrĩri ĩroneka nĩ thuthurie wega nĩguo tũkĩoya ikinya, ndikoe ikinya niĩ rĩa kũndeithia na siasa ciakwa, no tuoye ikinya rĩa gũteithia bũrũri witũ. Na harĩ ikinya rĩake rĩa kwaga kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gũikia kura ndereti-inĩ ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ, ngwenda kũhoya mũhera kũrĩ andũ othe a Kenya nĩ tondũ kũrĩ ũrĩa merĩgĩrĩire ingĩka no ndiekire tondũ ndiarĩ kuo mũthenya ũcio wa gũikia kura, ndarĩ nja wa bũrũri. No ethitũrĩte kumana na kwaga kũnyita itemi ndereti-inĩ ya kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, akiuga ikinya rĩu rĩarĩ o njĩra ya kũimithia ndereti ĩyo muoyo. Mbunge ya Gandũ gĩcunjĩ kĩa 2/3 mũswada ũcio ũgũaga o hau, na macio nĩmo mawoni makwa, na ngwĩciria nĩkĩo ona mũtirĩ mwaigua Deputy President Rigathĩ Gachagua gĩcomplain. Harĩ thiritũ yake na thirikari ya President Ruto, augĩte gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo akĩmenyita mbaru na athiĩ na mbere na kũmĩruta mahĩtia, ndeto ĩrĩa augĩte gũthiĩ na mbere na kũmĩruta mahĩtia kũrĩa yogoma. Na kũrĩa twarĩ mbere nĩ twaumire, na gũtirĩ nganja kũrĩ andũ othe kũringana ũrĩa mũndũ angĩona maũndũ marĩa njaragia, ndigwĩciria harĩ nganja harĩ o mũndũ o wothe atĩ nĩ tũmire thirikari tene. Rĩu maitho mothe makĩerekerio kũrĩ mũmbunge ũyũ kuona mwerekero ũrĩa ekũheana wa kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na tukĩamba gũtigana na icio cioteti hanini nĩ atĩ thirikari no ithiĩte na mbere na kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ũgwati wa mũrimũ wa Ebola kũngĩkinya nĩ wa mũrimũ ũcio no ingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte ona thengia gũkorwo bũrũri wa Kenya
uri hatikaine ya kugomerwo ni murimu ucio. Maabitha a ruhonge rwa ũgima wa mwiri ni magacĩrithĩtie mĩhang'o ya gũthũrima andũ ciingĩrĩro-inĩ ciothe cia bũrũri. Akiaria kaunti-inĩ ya Kitui, Muthoni rĩu nĩorĩtie Kenya mathingatithie ikĩro cia igũrũ cia ũtheru nĩguo kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ya kũgwatanio. Hapa Kenya tumekuwa na suspects 115 already, lakini hakuna mwenye amepatikana kama kwa na Ebola. Sasa mimi ninataka kusisitiza hakuna Ebola Kenya. Tusiende tukipeana porojo hapo nje. Tumefunga mipaka, lakini pathogens know no boundaries. Nataka kuhimiza Wakenya, nataka kuhimiza Wanakitui, tafadhali tuzingatie mambo ya public health vizuri. President William Ruto ni atĩtĩrithĩtie bata wa biacara nini kũhũrwo njeki na njĩra ya kũheo kĩgĩna hamwe na ngombo nĩguo cihote gũkũra na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũyũ. Aheanire ũhoro ũcio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ biacara nini ũrĩa ũtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Atongoria mauma hamwe na president arĩa nĩ hamwe na minister wa thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Oparanya na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri UN Gary Connell nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũigithia rũhonge-inĩ rwa biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Wafanyi biashara oi! Nairobi oi! Akiaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ biacara iria nini hamwe na cia gatagatĩ-inĩ kana nĩcio MSMEs, igongona rĩrĩa rĩgũthaganĩirio kĩwanja-inĩ kĩa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, President William Ruto nĩ athingatĩte honge cia ũkombithania wa mbeca ta mabengi kuongerera kĩgĩna kĩa ngombo kũrĩ biacara ici nini oro ũndũ ũmwe na cia gĩkĩro gĩa thĩ na nĩguo ihote gũthiĩ na mbere na gũtema itemi harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. In Kenya, 98% of all businesses are micro, small or medium enterprises. They create more than 90% of our non-farm jobs and contribute over 40% of our gross domestic product. President augĩte nĩ gũkoretwo na ihoro inene rĩracũnĩria tiririoni 3 cia kũrũgamĩrĩra rũhonge rũrũ rwa MSMEs. Imefikia nafasi ya sisi kuongea wazi wazi na kukubaliana vile wafanyabiashara wengi ambao leo wanataka kufanya biashara lakini hawana vile wanaweza kupata mkopo yenye iko na riba ya chini, lakini serikali peke yake haiwezi kukamilisha kazi hii. Uge wake ni unyitĩtwo mbaru ni minister wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya. Na sisi katika wizara ulipoamua hivyo, sisi tumeanzisha ile kamati ya kwenda kila region ya nchi hii kuongea na hawa wananchi ili wajue zile opportunities ambazo ziko. Hamwe na atongoria angĩ mauma igongona-inĩ rĩu nĩ abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Gary Connell, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, ambunge kĩhĩria Nairobi gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ, othe makĩhũrĩra ndebe thirikari nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia wonjoria wa biacara cia gĩkĩro gĩa thĩ. Tunakuomba during this MSME day that we can put more effort in supporting the medium sized and small, wapunguzia hata kama ni ushuru kidogo ya hawa ambao ni wadogo ndio tuweze kufanya biashara vizuri. I have supported Kenya's recognition of prior learning policy and more than 1200 informal workers now hold certificates. Ile disbursement ya Nyota phase 2 itaingia in the next 2 or 3 weeks. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Atongoria arĩa maramatha iturwa cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra watho ũrĩa ũramataga campaign mbere na thutha wa ithurano. Na mawakiri wa Home Gĩkonyo na Alexander Mũcangi maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ atongoria a kĩũteti makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na watho wa kũramata ithurano, kuona makoretwo magĩtabania campaign oro rĩrĩ rĩtigarĩte ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 12 mbere ya ithurano nene itabanĩtio. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Wale watu tunashindana, wale watu wa shares, wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa ubaguzi. Watu ya Mumbira system mnasemaje? Watu ya Peter Salasia mnasemaje?
hapa ni one time. Kambeni cia gwetha utongoria wa ituru itiganite makiria utongoria wa bururi ikoretwo inyitithĩtio thing'a na thengi wa mahinda maria mathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bururi rungu rwa watho ithurano gũkorwo ĩtakinyĩte. Na watho ũcio no ugaga atĩ mũndũ ũrĩa akoregaga gũthiĩ na code of conduct ĩyo no abainwe mirioni 1 kana ovwe kĩoho kĩa mĩaka 6 na ovesani wa mabakino kwĩ aikia a kura kana kwĩ nigetha andũ magũikĩrie kura kana matigaikĩrie ũrĩa ũndũ wĩngĩ na ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩvo thĩinĩ wa watho ũcio. Kũringana na wakiri Alexander Mũcangi na Wahome Gĩkonyo maugĩte kambeni ciothe cia iturwa cia ũteti batie kwambĩrĩria ndukũ 60 mbere ya gĩthurano kũhanĩka atongoria magĩthiĩ na mbere na kuna watho ũcio. Makauga kwambia kambeni tene kana ambia gũcaria kura tene nĩ mũgarũ na watho nondũ niko disadvantage kana gũtũma arĩa aingĩ makoro mae na disadvantage arĩa tuge arĩa marenda kuma itere cia thirikari mageke siasa. Liria IBC igatanga atĩ rĩu nĩ arĩkia nominations campaign ciatangathwo watho ũcio wa Election Offences Act nĩrĩo ũkambĩria ũngĩtuĩka nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra wega to kahinda-inĩ gaka gĩthurano onako nĩ tũĩ nĩ kĩa mweri 18 campaign itirĩ irambĩrĩria officially. Ĩndĩ ona kũhana ũguo Wahome akiuga gũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ gũtarĩria kambeni cia tene na mĩcemanio ĩrĩa ateti makoretwo magĩtabania. Gũtigithũkania ũteti wa tene na kwarĩria mũingĩ korwo harĩ hinya mũno atĩ uge ũyũ nĩ ũteti wa tene areka yarĩ campaign kana nĩ kwarĩria ararĩria mũingĩ tondũ ateti kaingĩ wĩra wao makora gĩkundi kĩa andũ nĩ mendaga gũkĩarĩria magakemera ũrĩa wĩra ũrĩa mareka wakorwo nĩ arĩa amũng'ethanĩro makamera hetia thirikari ĩrĩa ĩkĩte na kũmerĩra ciĩranĩro ko nĩo marĩ thirikari-inĩ ũrĩa mangĩka. Wahome akiuga kamĩtĩ ya NCAC nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka mĩario ĩrĩa ateti mararia matikarie mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. Mũndũ ũrĩa ũnaigĩrĩka ihinda rĩrĩ rĩa kũmenya gũtigĩrĩra atĩ andũ matiraria mĩario ĩngĩhũrithania andũ ĩrĩa ĩtagwo hate speech kana ya kũmenithania ndũrĩrĩ kana kũmenithania andũ na iruka nĩ rũhonge rũrĩa rwĩtaga National Cohesion and Integration Commission NCIC. Handũ-inĩ Hinoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC nĩ thingatĩtwo yambĩrĩrie mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matikoragwo mataũkĩirwo nĩ mawatho ma kũramata ithurano ona kana macini iria cihũthĩkaga gũtabania ithurano icio, na nĩkĩo rĩtana rĩu rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte ta ũrĩa Salome Mũrugi aratarĩria. Rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtio gĩikio nĩ anyiti itemi matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ kũrĩ na aikia a kura erũ arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia arĩa marauga nĩ magĩrĩirwo gũthomithio igũrũ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo hĩndĩ ya wĩikia wa kura oro ũndũ ũmwe na mawatho ma wĩikia wa kura na ningĩ maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa tekinoronjĩ njerũ marĩa marauga nĩ magĩrĩirwo gũbundithio nĩguo matikanagũmĩrĩrwo nĩ moritũ mothe hĩndĩ ya gũikia kura mwaka ũkĩte. Nĩ kwagĩrĩire harĩ arĩa maroya kura rita rĩa mbere IEBC mabundithie nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ makahũthĩra hĩndĩ ya gĩthurano ya kinya. Nao kũrĩ arĩa marĩ na kandi cia wĩikia wa kura rĩ nĩ atĩa megwĩka nĩguo mamenye kana marĩtwa mao bado marĩ thĩinĩ wa register ya aikia a kura na kana arĩa nao maracenjia ceceni kuma ceceni ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ rĩ marĩtwa mao rĩ nĩ makinyĩte ceceni icio ingĩ njerũ iria marĩkĩtie gũthura. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũrerĩgĩra IEBC gũkorwo ĩkĩbundithia andũ a Kenya. Hakuna mtu yote kwa IEBC ambaye metembea kufundisha watu kama zamani. Unajua zamani IEBC alikuwa anasubudisha watu kwanza ndio watu wajue jinsi ya kuvote, jinsi ya kuchukua makaratasi ama kuelewa kwanza jinsi ya kupiga kura. This time round ningeambia chama kweli umeongea kwa mambo ya nini ya sheria ambaye imemaliza hii watu wa guns. Hiyo ni mzuri na kubongeza. Lakini hata saa hii we panga watu NGOs, panga magrupu ya vijana watembee wavunze watu jinsi ya kupiga. Ningĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kamĩtĩ ĩyo ũkinyĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ibandĩ na arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura na kũmahinyĩrĩria bata wa kwĩyandĩkithia na o hĩndĩ ĩyo
onao makoya mweke ucio kuria mbeu njithi meyandikithie niguo mugambo wao kaiguika hindi ya githurano kinene giukite. Nao mbeu njithi aria matoete kura ni wega moe kura na aria moete mamenya ati kindu kia bata muno ni githurano na githurano o mundu wothe ni agire guthii guikia kura tondu uguo niguo bata wa bururi niguo tumenye andu aria tuguthura thiini wa githurano kiria giguka ri tugukorwo tuthurite ithuĩ ene. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Aikari itura ria Imperial mwena wa Mzee wa Nyama kaunti ya Naikuru ni matabanirie mororongano nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Central muciĩ-inĩ wa Naikuru kurumirira kira maugite ni gwikururia kwa uthuthuria ona thengia ekwirwo amwe guikio ngono magikuruhanio na wici wa mwana. Aikari acio maugite mwikwirwo munene wa wici ucio wa mwana ni athiite riuriro kudaru mahinyiririe maabitha ruhonge rwa DCI matigirire ni mahitana na mwikwirwo ucio na aikio ngono niguo ataririe kuria mahirite mwana ucio. Mwandĩki Robert Wamaina no ukoretwo akirumanira na ndeto iyo. Barabara cia muciĩ wa Naikuru irogamire ki thutha wa aikari aya kuma itura ria Mzee wa Nyama Imperial kurorongana kurumirira kura kwa mwana Mĩrĩnjeri wa mĩaka 4 kuria rurungani aya mahingĩire mĩhang'o yao kĩhingo-inĩ gĩa ceceni ya borithi ya Central gũkũ muciĩ-inĩ wa Naikuru. We hapana, tumechoka nyinyi, mtupeagi ripoti. Mĩrĩnjeri orire mweri 11 mweri uyu wa gatandatu mwaka uyu mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ riu ekwirwo eri aria ni atumia magithie na mbere na kuhingirwo riri mwikwirwo ungi umwe uria ni mundurume agithie na mbere na guikara riri uriro. The reason why we marched from Free Area to Central Police Station in Nakuru is because we have 2 suspects in question, and one suspect is a woman ambaye alipulizia mtoto dawa akalala alafu akambeba. Huyo mwanamke alishikwa ako hapa ndani Central. Tulikuwa tunataka kuja kujua sababu ya kwa nini hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Mĩrĩnjeri wa kirathi gĩa PP1 orire na njĩra na kĩriga thutha wa ithako rĩa ciana mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ekwirwo eri makĩrĩkana nĩ monekanire nĩ mũtwarithia wa nduthi makuĩte mwana ũcio na ng'ong'o. Katika absolute rights ine moja hizo haki ni haki ya kila mtu kuhesabika, kujulikana wakati wowote mahali popote alipo. Kwa hivyo tunapokuja kwa kitengo cha sheria tunakuja kwa sababu mmoja wetu Mary Njeri hajulikani mahali alipo. Mwikwirwo uria urahitanwo nake akihitanwo nake nginyagia kaunti-inĩ ya Kajiado itura-inĩ ria Ngong gicagi-inĩ gĩa Kware na kuria thimu yake yahithukirio undu umwe na ndumiriri iria mwikwirwo ucio atumĩire aciari a Njeri agĩtia mbeca nĩguo arekererie mwana wao. Are they taking this wrong? Ili tupate mtoto amekufa. The wrong it is taking, the risk the child is getting. Mwana ucio Mary Njeri orete for almost 2 weeks na thigari nĩ ta matareka any effort gukorwo mwana ucio onekanite. No tumauga ati mweri 30 ni magathi goti. Wakati ambapo polisi wanataka kusakanya mtu huwa wanampata. Tumeona masubaru ikitumika kutafuta waandamanaji wa Gen Z na wanapatikana. Kwa hivyo wakati huu tunasema leave no stone unturned. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ceceni hakuhĩ nawe. Muthia wakiwa barabara ya kilomita 68 ya kuma Thika guthie Magumu riu ndicokereirie na mururuma munene kwambĩrĩria mwena wa Kĩraca guthie mutito-inĩ wa Kieni. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũri augĩte waki ũcio wahota gũgakorwo rĩkĩte mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Na Torero Rwa Mwangi aratarĩria aikari a Gatũndũ ya Rũgongo maugĩte barabara ĩyo nĩ kwarahũra wonjoria wa matũra ma mwena ũcio na njĩra nene. Mĩhang'o ya ũkui ya kũhũtha matũra-inĩ ma Gatũndũ ya Rũgongo na kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa gũcokereria kwa waki wa barabara ya Thika gũthiĩ Magumu. Waki ũrĩa wanjĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Kĩraca mwaka-inĩ wa kaunti cia Nyandarua na Kiambu. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria akiuga atĩ waki ũyũ ndũkũrũgama. Cia mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mona maturera makĩambata nĩ ambatia indo ciake cia gũthondeka bara. Nayo station ya gũthondeka bara ĩno ĩrathondekirwo handũ hetagwo Kĩraca. Nĩ mwanyita hau nĩho andũ marĩraraga. Ĩrambĩrĩria hegwĩtagwo Barigitũ yũkĩte ũguo gũkũ mweri wa 10 haha tũgoka nara na bara ĩno nĩ ndamwĩrĩra na ndiĩ ndamwĩrĩra kĩndũ ona kĩmwe nginya thukuru ĩno ngaga gwaka.
Kururia athiĩte na mbere na kuga atĩ mwene kandarathi ũyũ rĩu nĩarĩkĩtie kũrĩhwo mbeca ciake, naguo gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũgĩkũgiria wakio ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Tũraĩ na Mama Simba kwa minister na kwa PS na tũratigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrĩhe na rĩu bara ĩno nĩ kũrĩka. Ĩwe ngĩrekĩra rami nĩ barabara ĩtagwo Kururia Road kuma harĩa Gatũkũyũ gũthiĩ Makwa Ng'ethu gũkinya harĩa Igamba. He bara ĩngĩ yakirwo ĩgĩakwo ũru ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Kairi gũthiĩ Matara. Gũkĩrĩ ũguo aikari a Gatũndũ ya Rũgongo maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene nĩ ũkũhingũra matũra na njĩra nene ũndũ ũmwe na kwarahũra wonjoria wa matũra ma mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo. No ĩtuĩke ta bypass ya kuma Naikuru Eldoret gũthiĩ nginya kũndũ ta Embakasi matingĩtindaga magĩcoka na kũrĩa taũni mangĩgeraga ĩno. Mĩrigo itũ rĩ no tũhotage kũmĩtwara nginya Naivasha ko nĩ marigũ ta macio tũgetwarĩra na tũkendia ũrĩa tũkwenda tondũ nao marehe waru gũkũ rĩ matwendagĩria ũrĩa mekwenda na nĩ tũhandĩte marigũ maingĩ no nĩ tũrigagwo tũngĩtwara kũ. Marĩtajĩta Ngũgũ wa Kamau na bara ĩno ĩngĩrĩka ĩthiĩ kinya flyover no ĩtũteithie mũno tondũ indo nyingĩ iria ikũraga gũkũ itikũraga na kũrĩa flyover na kũu kũndũ gwĩtagwo Kamae no tũkahota kũruta indo citũ gũkũ ta ngwacĩ tũkaruta gũkũ mĩanga tũkaruta mananathi tũgathiĩ kũmenderia na kũrĩa. Bara ĩno ya kilomita 68 ĩkoragwo ĩnyitithanĩtie kaunti cia Kiambu, Nyandarua, Murang'a na Ikuru gatagatĩ-inĩ ka ingĩ iria cicangagĩra na njĩra nene harĩ ũtonga wa bũrũri. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Charles Kaboca wa Mũkwa na gwitũ nĩ Kanyoni tondũ bara ĩno nĩ hingũraga gwitũ gũkũ mũno ona tiga yaregire kũrĩka nginya harĩa flyover ona ta gũkũ tũtikĩraikara nĩ ngari gũtinda cikĩhĩtũka cigĩthiĩ gĩcokaga. Ningĩ ĩyo na nĩta universal joint ya kũnyithania Rift Valley na Mount Kenya tondũ nĩ nguhĩ mũno kuma rĩu harĩa Fly ũgũthiĩ thĩ. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwandoka na mũgũre wa Karũirũ kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Reke Ngogoyo ĩtuoe Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Wambere ndũrĩ wanjonora mbere Yanda kũnyota teirio nĩ Ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ na cia tene cigaga mere na kuna Ngogoyo back to back. Nyitanĩra na niĩ ngavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o mũthenya wa Kiumia. Tani nengero tigwana nĩ ibũkenyoria nĩgĩtanuke na inye kiume Ngogoyo. Thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Inua ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inooro FM ĩratatataũke. Inooro Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Siko imandongo ili wangai rotoro tene na tene ili wangai rotoro tene na tene. Matungali yangu kuwa ingyo twaragone mathagu maruo ingyo tumaga huo itwegere kiaku ili wangayoro tu tene na tene ili wangayoro tu tene na tene ili wangai yoro toro tene na tene. Star 779 hash ni draw ya muthia tukiria gutabania. Yes. Yonakirire iguru ritinasiayo itaego kenyenye kaona liotene wameumbire irinene taritonyo mae magege ikara mathikete irema ili wangai rotoro tene na tene ili wangai yoro toro tene na tene. Nilevyotherukagia ithima cia ndaine igaikurukiraga tagate kairema isinyuago ni ndara githaka yonthe na nionjage ciothe cinyotoragira ili wangai rotoro tene na tene ili wangai yoro toro tene na tene. Weli wao milio menyidana ngeinda niwa nilimenyaga ithuiro riario utamburukitie iguru tankiraroa ili wangai yoro tu tene na tene ili wangai yoro tu
kura tene na tene tagwo Andy Githuka old is gold. Lili wanga yoro turo tene na tene Yehova ni maingatea mawira lutete Amadeo malutete na wana munene Lini kuyura yoide ole miwaku Lili wangai lili wangai Lili wangai yoro turo tene na tene Lili wangai lili wangai yoro turo tene na tene Lili wangai yoro turo tene na tene Lili wangai yoro turo tene na tene. Very nice. Etagwo ND Githuka rwimbo rwake Riri wa Ngai. Ici nĩ imwe cia nyĩmbo iria cirathimaga na igũtũra ithiĩte na mbere kũrathima ngoro citũ twacithikĩrĩria twana tũirĩtu tũnini kũrĩa kaimbaga tũgĩkũra mahinda-inĩ macio, na nĩ nyĩmbo njega cikĩrĩ njega tũgũtũra tũgĩcithikagĩrĩria cia ND Githuka muthuri murathime muno sana. Ni themwe na ndeka 32 ni kuga thaa 2 yatiga ndeka 28 atukorwo tukiinekereria tabarira ya kwanduka hwaini wa umuthi. How are you? A good evening agikorwo ni hindi uratuthikiriria guku kwa Inoro. Ni muci uyu wotugi notana na tutigukite moko matheri tukigira tabarira ya kwanduka. Tugukite tuhumbetwo Riri wa Ngai na agatunengereria oho kiondo gya kuma kuria gwa cheza aturario horo wa star 779 hash muthikiriria ngutaririe kahora agikorwo ni rita riaku ria mbere gugikunda ici cia kuria gwa cheza urahihinya kanoro ya thimu yaku ugathie haria ukahana tari thimu urakihura ukahihinya star 779 hash ni star mugwanja akenda na hashtag wahinya guo watuma ukana tari kuhura urahura thimu wahura guo ni ugucokerio na macokio agikorwo ni rita riaku ria mbere ni ugucagura radio Inoro kana radio FM Inoro FM niyo namba 2 ugacokera namba 2 wacokera namba 2 macokio mario kwamukira ni megutonyia kuria gwa cheza star 779 hash niguo gukwandikira ikwire win up to 1 million. Option ya mbere wina cheza box ya keri na ya gatatu tigana nacio gwa kahinda gaka acokia na option 1 igucokeria na tuthanduku tuna turauga twiri twina kanyamu na twiri tuikarite oguo reja tuikarite oguo ogugutera mathaa maku thamiri na roho wa kurongoreria na mbere kuhihinya iguteithiriria kuringira munyakaini. Wekira pin yaku ni ugucoka ukorwo girumiriro ni ndumiriri ya kana ni watuka muhotani hau na kana ni ukwirwo ugerie maita maingi we wanakinyia hau muthikiriria namba yaku ndinayo kwa bonathi namba yaku ndinayo uturanirwo hamwe na aria megukorwo thini wa draw ya bonathi ya ikomberi tukihata hwaini mwega ari riu thaa 1:33 ithaa ria muthia ria kwanduka star 779 hash ni mwago wa cheza unacheza kama wewe, sisi tunakuchezea kama sisi na ukunegereria bona njega ya guthondekera weekend ya kunigetha maundu mothe makorwo me very nice na very good. Bari ya Maria negumugetia ndeka-ini takire coho turikane na mundu gwitwo Samia giturorera uria gucanio cio tukuwa muthe ihana akuinekereria round 3 kana ikereka ria muico ria makundi thiini wa rigi kana betika cia World Cup igethakwo kuria mabũrũri-inĩ ma Mexico, Canada, orodumwe na bũrũri-inĩ wa USA. Sam, yes, ngucanio cio muthe cihana atia na no ura wena mweke munene gukorwo gikinyukithia ikinya riria ringi na ni hatu gukorwo ru tukiigithia na njira nene tuteithie gututaurira nigetha tumenye na umuthi kwina ngucanio ithathatu na ngucanio ici ithathatu cikwambiriria thaa thita umuthi leo hakuna kulala umuthi gutiri gukoma umuthi ni mpaka she koguo ngucanio ici ithathatu tukuna ngucanio ya mbere igithakwo thaa thita imwe group L imwana cia guku
guku gwitu Africa Ghana no ririkane Ghana already ni maqualified no mena point 4 magukorwo magithaka na timu ya Croatia Croatia nayo ni ndito no ririkane ni mekite wega World Cup thiru igere thiru ri makoretwo magikinya semi finals 2018 magikinya semi finals 2022 koria Qatar magikinya semi finals no rita riri Croatia nironeka golden generation ni rathie thirite athaki acio ni marathie makurite kina Modric kina Perisic koguo ni athaki ni timu iri ina transition koguo ni timu iri in transition ni ukoraga ringi ndira perform wega muno tondu athaki ru ni athaki eru maroka akuru makieherera koguo imwana ici cia Ghana cigukorwo igithaka na timu ino ya Croatia thaa thita na ni ngucanio tura expect Ghana magihota na ngucanio ino ri magukorwo na point 7 koguo ngucanio yengi ya keri oya gikundi giki kia group L igukorwo iri Panama na Ngeretha koguo Ghana Panama igi draw na Ngeretha ri na Ghana macinde ri Ghana nio magutongoria gikundi giki kia group L koguo thini wa path yao matungane na mundu rikitie number 2 na mundu rikitie number 3 number 3 ririkane already winner wa gikundi ringi muno aracemania na number 3 timu iri rikitie number 3 no na path igakorwo iri huthu tondu igahutha rikitie number 3 you expect the opponent da gukorwo ari murito muno niguo koguo imwana ici cia Ghana igukorwo ithaka na Croatia no menye Ghana they are still unbeaten ngucanio ya mbere ni mahotire timu ya Panama bao 1-0 ngucanio ya keri magithie draw ya noti na Ngeretha koguo Ghana magihuthira draw ni Ghana marathaka mufira very defensive mara sit back makamweterera muke makamuhura na counter no ngino uria meathakire na Ngeretha matia maheire nafasi ona hanini matia mahea kamweke magithie kwigarura uguo mari nao maga sit back makareka muke magathi makahura counter na timu ino ya Ghana hari muthaki tari ndirona wega muno Semenyo muthaki uririkana ni muthaki Manchester City kiega muno kuria Man City na tutire turamuona World Cup no tuge Semenyo bado ndari araingira World Cup koguo umuthi no ringi ndina mwihoko ni akuonekana na hote na gukorwo ringi agiteithia timu ino ya Ghana ona nyingi ngucanio teno no tuone ringi orite tondu ni mu qualify teri ringi coach ni arenda kurehe athaki eru aka avoid injuries tondu hatire fata mwigumire no already ni mu qualified murehe athaki ari enyu ega magie na injuries magie na nguraro nyingi mwathie no kauti makaga ringi guthaka niguo koguo no ni ngucanio makochi mafati gukorwo igikorwo timu yaku ni qualified tayari maliki afu muno na no tuge kaundu kangi ino noyo World Cup ya mbere FIFA irarehire tie break ya head to head tondu hingo cio the yoge ikoretwe ri goal difference koguo ni urakora ringi head to head iri na advantages na iri na disadvantages koguo tondu ni urakora timu iria ringi ya hura ya shida ngucanio igiriri ngucanio ya gatatu ndiratinde kigumira muno tondu ndiramakio muno ni goal difference very nice riu oguo ari thaa imwe na dakika 38 ari gwikiria hanini tobe turoboye bari ya Maria uria twikaga ta mutugo ithaa riri ria muthia nowe haku guthukaga hare *779 hash tondu dakika itakire kuraihu muno ni draw ya muthia nigetha tukorwo tukihata ikumbi ritu mwago-ini wa bonus cia kuria gwa cheza *779 hash uyu ni mundu gwitwo Afande Keiru rwimbo ruru ndirwendete muno makiria aragiria na akakorwo akihoera micii itu irugame na eturio ni mwathani Jesu Wanga
wa Yesu, Maria na Yosefu. Ito engaga hinya Nina nerogama Maritana maga mesine Nirinde derema Ito engaga hinya Nina nerogama Maritana maga mesine Nirinde derema Ando vende Tutiremeshe Tokumi waketwenga wendani Na etoke Mushi wa Yesu Maria na Yosefu Ando vende Tutiremeshe Tokumi waketwenga wendani Na etoke Mushi wa Yesu Maria na Yosefu Atongorio venna adani Erumane meshene Togo mante gande yeriro Umaga igoreno Atongorio venna adani Erumane meshene Togo mante gande yeriro Umaga igoreno Ando vende Tutiremeshe Togo miwaketwenga wendani Na etoke Mushi wa Yesu Maria na Yosefu Ando vende Tutiremeshe Tokumi waketwenga wendani Na etoke Mushi wa Yesu Maria na Yosefu Ganjao Emoene wahoka Asheri deremya iroru Atamanya arashio Noru naru rungya ganjao Emoene wahoka Asheri deremya iroru Atamanya arashio Ando vende Tutiremeshe Tokumi waketwenga wendani Na etoke Mushi wa Yesu Maria na Yosefu Ando vende Tutiremeshe Tokumi waketwenga wendani Na etoke Mushi wa Yesu Maria na Yosefu. Yes, nero eborwega muno makeria Oyo tumwitaga Afande Kiro rwimbo rũu tukinyeria wega ari thaa 1:40 nĩ kuga tutigitie ndagika imwe tu ikorwo ni kuota cihande thaa 2 cia utuko tuinekerie tabarira ya kwanduka ndamenya rĩu bari ya Maria nĩ maigua wega nĩ maigua makiria rũmbũiye na njira ikiri njega muno makiria anako kuria gwa star 779 hash ndiramenya ona kuo ona we wikarite wicemba wira waku ni urutire riu wete riu ujetereire uigue kana draw wakariro namba ya thimu ni yaku gukorwo nging'orangoria ngorwo ngigwetha ni amu niwo gukorwo ugikire muhotani witu agikorwo ndugikite oguo turoga ni kuoya thimu yaku kahihinya hari ha star 779 hash radio ni ya Inoro na nicheza box ukatha gucagura box yemwe warumirira uguo mitaratara ni gukorwo ndina namba yaku ya thimu na ritwa ryaku official ngorwo ngiguturanira na aria angi thiini wa draw ya bonus ya kuria gwa cheza hwaini mwega niguo kuhatira ndirakuhatira ikombe ritu kira tukiuma nakio muthenya wa umuthi nigetha maundu mothe namo makorwo me very nice and very good mundu gwitwo Sam na ruwa muno tutirihire group ya DR Congo tuone niko nani ya makire na chance shihana atia atoburire tukirie kuinekereria tabarira ya group ino ya DR Congo ni group K na mufiro ucio uguthakwo kuma thainyanya
na nuthu cio tuko tugiro muthe hakuna kulala ya umuthe gutire gukoma niguo oguo timu Colombia mauko magithaka na Portugal no lirikane ne gucanio ndito muno niguo na oguo Portugal lirikana mathire draw na timu ya Congo koguo magukorwo magicario hotani mahote Colombia nigetha marikie mari na bemwe niguo nacio jamba cia Africa DR Congo magukorwo makigira kiharo o matho macio inyanya na nuthu magithaka na timu ya Uzbekistan no lirikane Congo haha irenda o gucinda marenda tu macinde nigetha mariki at least mari namba 3 na maririkana mathire gucanio ya mbere mathire draw na timu ya Portugal ba 1-1 gucanio ya keri makihurwo ni timu ino ya Colombia koguo DR Congo haho irenda tu o gucinda Uzbekistan nigetha makorwo makigira point inya na makogorwo magiqualify ninge wakinya thaa 11 rucio kiroko gugithereruka timu joru inge cia kuma guku Africa Algeria na mauko magakorwo magithaka na Austria no rikane Algeria gucanio ya mbere makihurwo ni timu ya Argentina bao ithatu kwa noti magicoka makihura Jordan koguo Algeria gucanio nino magukorwo tu magicario draw niguo magicario draw nigetha makorwo at least na 4 points nayo gucanio ya muico o matho macio ma thaa 11 ni jorua cia betekeno Argentina magithaka na timu ya Jordan no ririkane Argentina already mari top koguo inogu ni gucanio ringi tukuona kucio Argentina akirehe athaki eru tondu ahota guthakiria team C aguthakiria team C kana team B tondu already ni qualified no lirikane ni undu wa kirie no FIFA mararehire tie break ya head to head tondu already Argentina ni mahorite Austria na ni mahorite Algeria koguo gutiri undu mangiuka marutwo hari iguru koguo ni tutikuona muthaki ta Messi tutikuona muthaki rigita Lautaro Martinez rigi akurehe athaki eru nigetha timu yake ikorwe refresh nigetha makimehariririe guthaka knockout na timu ya Cape Verde very nice na nigucanio ciikireka ria raudi ya 32 na nituthiete wega muno makiria monde wa Kayore kona geithia geithika muno sana urajira gugeithirie mundu gwitwo Recho Jega ikura mwena wa Iraq Baghdad ageithike muno sana Joramboro the Cowboy ni gukuonete asante Saimo wa Giatha wikura kaunti ya Embu salimika sana maundu mothe makiri mega ni uradirikania muthenya wa rucio build up match the battle for glory Young Stars FC magithaka na wa Mahiga FC muthenya wa rucio tariki 28 ni kiharo-ini kia Muthithi Stadium rucio thaa 8 timu wa Mahiga versus Young Stars ucio ni guceni gakoro igithakwo muthenya wa tomorrow rekenyone no ungi yake itathomete nigetha mathina ma kiumia giki tutigatware kiumia kire kigigethue koine waka macaria ni ukumenya cia mufira o pole pole kama uko na interest utajua tu za mpira pole pole gacohe kau urajira kuithiria muiruri shite na aruti wira othe United Supermarket chomo mageithike muno sana gacohe tutaga nake wira guku ni muthuri murata muno Kim wa dawa mwena wa Marigiti urajira we mwena wa Mwiki gugeithirie mami wanyu nyina wa Ngugi ekure mwena wa Javini gia Fuda hamwe na dereva othe aturaga na conductors wasalimike sana wote so spita gita kuma mwena wa Murugaro nimekuona sana salimika no gikama wa maspika mwena wa Kahatia Muraradia Muranga County ona wetu nawe mutaratara-ini ni ngatho mundu gwetwo Esther Karanja the tuned kuma goko Ruiru gwa Kairo ni ngatho mama aendelea kutusikiliza ndone Joan Shikegwa nilikuwa nimekuona hope ni rarumirira athaki akwa Arsenal ya mareka thini wa bitika cia World Cup Roger Wanyama wa Starehe Bushari Karati na ni ngatho twaturana hamwe wega coach Paul Merisho wa kirabu kia A+ ona wenda kuona Ibra ni muigi wa kigina kuria Federation ya rafting kana ucoceri wa tutaru na kuona pia sana ni ngatho na mutaratara-ini wa star 779 hash giria kuhura draw ya muthia nigetha kiondo giakwa ndikai gucoka na muci onaki ngorogi cinengera ciothe muhotani wito wa muthia mwago-ini wa cheza turauga ni kuoya thimu yaku gathi hari ha kuhura
kana keypad kana phone ukahinya star mugwanja kenda hash star 779 hash ugahora tari kuhura urahura agikorwo ni rita ryaku ria mbere ugucokia kana ukurespond na option number 2 radio Inoro ucoke riu wagicokerio macokio ni ukwirwo welcome guko ni gwa star 779 hash na wina mweke wa kuhotana oroginyagia milioni 1 uguhere ucokereherwo hau hena cheza box na bemwe na Vieta na sport tigana na maundu macio mana hau thi we cagura cheza box ina tuthanduku tuna roho guteithie muno makirie uhutie karia kena indo waromererio go na pin yaku ri ugukorwo wigirite thini wa draw ya bonathi hwaini mwega ya kuria gwa cheza ni ikombe turahata ona tutiwere tigetie na kinori na kindu kiega iko na maneno mzuri maundu mothe makorwo makire very nice na very good mundu gwetwo Magi N rwimbo rwa kirwega muno makiria rutwiraga Ngai na baba ndukareke tukorwo tugieterera muno
cia hwaini. Hello Jerry. Jerry, uhoro waku wa hwaini? Imori. Njitagwo Mugure wa Karuiro ĩ. Ndiragĩgwĩta kuma gũkũ kwa Inoro FM. Ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ Susan Jerry witũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩkĩ? Tondũ ngwendaga kũmenya kana nĩ ũgũtonyete kũrĩa gwa Cheza. Niĩ ndirĩ na kaũru. Ngwendaga kũmenya kana nĩ ũgũtonyete gwa Cheza. Bũrũri ũyũ wa Kenya. Kũrĩa gwa *779#. Okay. Rĩu Jerry. Jerry ndĩrenda gũtuga na kanyamũ nawe no kũhande no ngũhindahindete. Jerry rĩ. Jerry nĩ arenda atĩrĩrĩ. Kũhana ta arenda gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa tũramũhe. Mũgĩkũnjũ nĩ ũraigua? Rĩu Jerry rĩ. Tũkũmwĩka atĩa? Ngwĩciria kĩrĩa ũgwĩka-rĩ, we mũtuge nĩgetha rĩrĩ agĩe na wĩtĩkio. Ndio wĩtĩkio rĩmwe mũndũ nĩ etĩkagia ona gĩko. Ahota gwĩtĩkia ona gĩko. Nĩ mũndũ nĩ etĩkagia ona gĩko. Ningĩ tondũ thikũ ici nĩwamenya andũ mekire ũguo ĩ. Andũ nĩ mahenirio mũno. Ahota kũigua akĩigua rĩtwa rĩu rĩaku-rĩ nĩ rĩhũthĩrĩtwo nĩ andũ amwe ũru. Rĩu ahota rĩngĩ ona ana wahũrĩrwo rĩngĩ akĩragwo no ithuĩ. No rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jerry rĩ tũtiuma na kaũru nĩ Susan Jerry wa Kĩariĩ. Akiuga kĩrĩa gũkũ wa Afrika o kũndũ gũtiganĩte. No igua auga arĩa gũkũ Afrika o kũndũ gũtiganĩte. Arĩ mũndũ mũgĩ. No rĩu rĩ Jerry nĩ twamũikĩria kĩndũ gĩake hau ithandũkũ-inĩ rĩa kana kũrĩa kwamba bonus cia Cheza. Rĩu angĩrora thimũ yake rĩ rĩu nĩ ekwĩrire nĩ angĩamũkĩria wegega. No rĩu we rĩu nĩ acerehekere kana ahũthĩre mbeca icio wega na agĩthiĩ na mbere na kũgeria mũno makĩria ndagakĩria wĩra wa kũgeria mũnyaka wake hau. Hu karibu sana. Asante. Ithuĩ nĩ tigũkĩinũkĩrĩria rĩu. Rĩu nĩ kumĩria. Rĩu nĩ ithuĩ nĩ kumĩria tũrenda kumĩria. Mũrũ wa Ithabethia kũ? Mũrũ wa Ithabethia ndekũigua wega. Auma na kaũndũ ga gũthiia na mbere ndekũiguĩte mwĩrĩ wega. Ira ndĩratindire kũrĩa kwao. Kũrĩa Laikipia County. Rĩrĩa itũra rĩtagwo Sipili. Gatũra kanini getagwo Ndurumo. Athiĩte kũhurũkia mũthuri mũrata witũ twendete mũno wĩtagwo Dr. Mbuthia. Na anyway ti ũhoro ũrakĩrĩ mwega ũguo tondũ mũgĩkumagaria mũndũ ũtagomanĩtie mĩaka yake no igua mũndũ ndakenaga. No Ngai witũ akĩmwe kĩhurũko gĩtathiraga. Na baba wao rĩ tondũ ũcio tũrahurũkagia etagwo Dr. Gishane Mbuthia. Baba ũgwĩtwo Mr. Mbuthia kũu mwena wa Ndurumo rĩ tũgakĩmwĩra pole mũno na bamĩrĩ yake othe. Na nĩ ndĩrakenire mũno tondũ itũra rĩu rĩ ndonire anake marĩ na mothiũ makengu mũno. Ndinona by the way ndinona mwanake mũrĩu. Ndinageithio nĩ mwanake mũrĩu. Mararĩ soba. Mararĩ koza mararĩ andũ acanjamũku andũ anake ũrona mena ukona kwĩna future. Kwĩna rũciũ. Na ngacokeria arĩa moimĩte itũra rĩu matongoretio nĩ Dr. Gishane Mbuthia Mũtigairĩ na Mr. Henry Mwaũra wa nyina wa Mũgo. Henry wa nyina wa Mũgo tondũ makoretwo me role models ega mũno thĩinĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya itũra rĩu koguo tũkamarutĩra ngũbia na mĩena ĩngĩ mĩingĩ rĩ tũkaiga andũ mathiĩ na mbere na gũkorwo me role models ega nĩgetha ona mbeũ njĩthĩ rĩ ĩkonaga andũ akũrora na kwĩgerekania nao. Ndakwĩra so karibu sana tucarithie hau hangĩ. Asante. Nawe wagĩũka ũkĩrĩ ona tũindo. Niĩ ndĩ na kĩgĩna kĩnene koguo mũndũ ndagatigithĩrie kũingĩra kũu gwa *779#. Nĩguo. Na mũndũ angĩkorwo nĩ wanaingĩra rĩngĩ rĩ ndũrakĩbatara gũtinda ũgĩka maũndũ maingĩ. Process yaku nĩ nyihanyihu. No ĩkorwo ndũrĩ waikĩingĩra rĩngĩ rĩ nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa ũgwĩka. Nĩguo. Karibu sana mũgĩkũnjwo na ithuĩ mũthikĩrĩria tũkugĩre ũhoro na nĩ ngatho mũno sana nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa cikĩhandire thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na rĩu nĩ cihandagwo thaa 2 cia ũtukũ. Ngai athi na mbere na gũgwĩka wega na agĩkũrathimĩre weekend yaku na kũhe ũtukũ mũhoreru. Tukonana rĩngĩ kiumia gĩũkĩte wa kerĩ
guku gwa tufa wa mathako na kuria kwa Inooro TV mwena wa mathako. Sam ugohoro no kigeithia andu iganona akuma kuria mwena wa Gicira. Ni ndacokia ngatho muno ni gutugwo guku muciĩ wa Tuginotana Inooro FM da gucokeria ngatho na ndacokeria management ya Inooro ngatho. Riu ni ngwenda kugeithia aciari akwa mari kuria mwena wa Gicira nio ithe wa Rosa na nyina Rosa me kuria mwena wa Gicira na dad ni a big fan of German. Koguo German ingo ciothe githaka mubira ri dad akoragwo ari dagi koma akoragwo abbreviated football made in Germany. Koguo he is a big fan of German team. Very nice. Koguo dimageithie muno ngeithie andu othe a Gicira na jeshi othe ya nduthi joke ngeithie hari murata wako uri kuria wikuria Naikuru etagwo Jeff nake aranjira goat ni imwe nake arauga goat ni Messi. Ndimugeithie muno. Very nice. Na ngatho ngikire macambeki maitu mathio na mbere gututhikiriria na tugithii na mbere gucambekira timu ici citu cia Africa. Niguo na ngatho nigugwita na ugetika na thengio muno ni undu wa ginya gugitia gwite orata no ginya. Asante sana. Ni ngatho mahinda mega muthikiriria areke twirigane.
Thank you. Riboro wega muno rwa Karo Mwaura. Riboro itagwo we wariko. Wariko. Hindi o twararagera, hindi o watindagera, hindi o twageragera maundu-ini mangi marito na mangi. We ndwaragia hindi o no ru tondu Ngai ni atutugari riu ni ri urahota gutuorota na twara. Pole sana. Ngai ni okite na ni akite magagania make. Eterera ona Ngai ni agugwikira wega. Mitambo-ini no endete muno. Mitambo tiengi mitambo ni ya Inoro FM. One mucio wotu ginotana jitagwo mugikunjoga kugeithia na ngeithi cia mwanya. Ndoka nigetha nguthomera imenyithia cia bata undu mwene imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani agakuririkania ndinoka moko matherio na ni ndoka na mbeca mwago-ini wa cheza kana cheza box na kirova tara gwika no kuhinya star 779 hash akone hindi uraigira rita ria mbere akone hindi uraigira rita ria mbere hinya star 779 hash na wa hinya ni ukurio ceceni iri urenda kuingira nayo ukiuga Inoro Orio ni muthako uri kurenda guthaka uge cheza box ni ukureherwo tuthanduku tuna na bemwe na baigire na baitha tuna bainya tuthanduku tu tuna hari twina mbeca koguo we ni uhetwo munyaka uri iguru koguo no gucagura gathanduku karia ureciriria kena mbeca ni gukorwo kihotanira gatakate ga ciringi 100 na 100 maundu maku moke wega na ni ndina bonus yaku ira ndikorwo ngikunengeria ithaa ria thaa ithatu rikiuga ri hande ithaa rikiuga ri hande no ndikunengereria kindu koguo ikoguo na wihike star 779 hash ni cheza no ririkane ndugathake okorwo ndukinyitie miaka 18 na uthake na uigiririki na nijitikirie ne kahitukio ni BCLB license number BK0000856 ni thaigire ciotuko na ikahitukia ndagika 8. Bishop Waris Gitaushiri na the Thinis Quarters Community Group and Osbukia Welfare Association Group ni maramenyithia members othe ati register ya mahetwo muguda ni thirikari iri tayari. Members othe marorio moka wa vicini yao ya kiama Joska Kagudo Road hakwena Midpoint Hardware na members ni maramenyithia te wa vici yao dicejetie iri Joska. Members memba gukana certificate ID pin na passport igire wirocio ukambiriria kuma tariki 22 koguo ni kuonania na wambiriria na ukarikiria tariki 3 mweri wa 7 mwaka uyu ngende kumenya uhoro makiria hura na beno ya thimu 0759 737 196. Family ya Joseph Shefudwa Ng'ang'u, family ya Joseph Shefudwa Ng'ang'u kuma Oljorok hamwe na organizing committee mareta andũ a wendi mwega kiumia tariki 5 mweri wa 7 mwaka uyu Kamukunji grounds Oljorok town kwambiria thaa 7 cia miaraho na igongona-inĩ rĩa harambĩ ya kũrĩha bill ya thibitarĩ ya ciringi 900 hamwe na kuhariria mathiko ma mwana kana mama Jane Ng'ang'u na mũriũ wake Chief Obadia arĩa mĩĩrĩ yao ĩhingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Pope Benedict Nyahururu. Mũcango waku mahoya ona wĩrutĩri nĩ ikamũkĩrwo na ngatho na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wananĩria na John Mwangi na namba yake ya thimũ nĩ 0725 266 832 na Ngai wa muoyo amũrathime mũkĩharĩria kũmanyitĩrĩra mũthenya wa mathiko ma aya erĩ mama Jane Ng'ang'u na mũriũ Chief Obadia nĩ mũkũmenyithio thutha wa harambĩ. Origi ugera kumakinyera ora na beno ya thimo 0725 266 832 ya John Mwangi nigetho manyitirire tone murigo murito adwere makomete mochari metereire kuhurukio na magite bili ya thibitari
maito na mũrũwe nĩ ũru mũno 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 mũno. Koguo ngĩhota kũmanyitirĩra tafadhali araniria na John Mwangi, namba yake ya thimũ 0725266832, na gĩkorwo umĩte kwa mwena ũcio wa Njororoko ũkanyitanĩra nao tarĩki 5 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Koguo nĩ Jumapili ĩrĩa ĩngĩ tigo ya rũciũ, Jumapili ĩrĩa ĩngĩ nyitanĩra nao. Ngai witũ nĩ agũgĩka wega na nĩ agũkũrathima. Rĩu ngũthomera imenyithia cia marĩkĩti kũhurũkio nĩ Mwathani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũthuri ti James Wagema Rũitha. Mũthuri ti James Wagema Rũitha nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, na nĩ wa kuma Garden Estate gũkũ Nairobi, nĩ wa kuma Kaheti Mũkũrũ-inĩ Nyeri County. Nĩ mũthuri wa Irene Wanjiru Wagema na nĩ ithe wa mũtigaire Evelyn wa Njogo Wagema Gakuru, Richard Rũitha Wagema na Lea Kabura Wagema, na father-in-law wa Anthony Gakuru na Andrew Kofi Ata. Ni guka wa Michelle Wanjiru Rũitha na Kiama wa Njogo Gakuru. Ni mũriũ wa mũtigaire Constance Frank Rũitha na Teresia Kanuthu Rũitha. Ni mũrũ wa nyina na Rose Wanjiru, George Wachira, mũtigaire Samuel Mwangi, Agnes Bisaule na Margaret Njoki wa Njohi. Ni brother-in-law wa Nelson Mwaniki, mũtigaire Joe Bisaule na James wa Njohi Hugo na Raphael Wagema family akuma Kaheti Village. Ni son-in-law wa mũtigaire Mr. and Mrs. Mugai kuma Red Hill, na brother-in-law wa Eddie Jerry na mũtigaire Mike Jehia, Captain John Kamau Mugai, mũtigaire Jane Mugai na mũtigaire Vincent Dirago na Miro wa Ngoi Dirago, mũtigaire Anita Duta na Kenyatta Mugai. Ni nephew wa Augusta Mwihaki na Kariuki, na othe nĩ atigaire Rũitha John na Wangari, othe atigaire Simon na Rose Mathenge, Susan na mũtigaire Daljit Matharu, Margaret na John Karaja mũtigaire, Esther na mũtigaire Joe Miano, Miri Wanjiko wa UK, Joe na Bibiana Gashiri, Alice Dada, Joseph Karaja na mũtigaire Jane na Don Johnson wa USA, na ni kazi na mama wa Ige. Family na aratani maracamania gwake Garden Estate ni undu wa kuheana kuharia mathiko muthenya thaa 11 cia hwaini, na gwakorwo na mitha ya kiririkano muthenya wa Jumatatu tariki 29 mweri wa gatandatũ mwaka uyu kanitha-inĩ wa Our Lady of the Rosary Catholic Church, Ridgeway, Kiambu Road, thenyanya cia mĩaraho. Mwĩrĩ wĩ funeral home na ukarutwo kuri muthenya wa gatatũ tariki 1 mweri wa Mũgwanja mwaka uyu thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ gwakorwo na igongona oro hamwe na kuona mwĩrĩ kanitha-inĩ wa Our Lady of the Rosary Catholic Church, Ridgeway, thaa 5 cia rũcinĩ. Ngai witũ amunengire kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga mũthuri ti James Wagema wa Rũitha. Thaburi wakĩrĩa thimo 21 mũhari wa 31 atĩ barathi nĩ harĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũthenya wa bara, no hotani umaga kũrĩ Mwathani. Nĩ mũkũmenyithio kũgĩa Teresia Wanjiru wa Mbura kana nyina wa Makena. Teresia Wanjiru wa Mbura kana nyina wa Makena nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, no nĩ mwana wa atigaire Makena na Nduta agĩkũra Gatundu. Macino na atigaire Mwangi na Dan wa Rũĩ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire wa Mbura Nyanjui, nĩ nyina wa Rosemary Nduta Mugai, mũtigaire Hana Njoki, Njoroga wa Mbura, mũtigaire Sofia Waithera, Makena wa Mbura, Gofe wa Mbura na Mwangi wa Mbura. Nĩ nyaciarwe wa Florence Njoroge, mũtigaire Ruth Makena, Jerry Makena, mũtigaire Rahabu Gofe na Catherine Mwangi. Nĩ cucu wa Rachel Wanjiko, Teresia Wanjiru, Lea Nyakĩo, Gathũmbĩ Mũngai, Florence Macharia, Paul Mushiri, Margaret Kahuria, Catherine Wanjiko, Joseph wa Mbura, Daktari Wanjiru Njoroge, Michael Murenge, George Kongo, Joan Muthoni wa Mbura Makena, Patrick Njuguna, Paul Njoroge, Irene Wanjiru, Anne Wanjiko, Grace Njoki, Mark wa Mbura, Sophie Gofe, Caleb Gofe, Peter wa Mbura, John Kemani na Anne Mwangi. Nĩ maitũ wa tũcukuru tũingĩ. Mitha na mathiko igakorwo gwaka mũciĩ Demo Farm, Elbagon muthenya wa kerĩ tariki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mwathani anengera maitũ Teresia Wanjiru kĩhurũko gĩtathiraga, mũthari wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragie nĩ gũtuĩka guo. Teresia Wanjiru wa Mbura, nyina wa Makena, Ngai akũhe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anthony gĩathire Fero.
Anthony Riathi Agiathi Refero ni ahurukitio mwathani ari mwana wa Peter Refero na Anna Nyambura Refero kuma Limuru Garariga macienwo na Agnes Wairimo wa USA, Margaret Wajiro wa USA, mutigire Leonard Dogi, Florence Wabui wa USA, Henry Waireri, Clement Nganga na Stephen Karige wa Kenya. Anthony Giathi Refero ahurukire kuri tariki 15 mweri wa 6 mwaka uyu na ari muthuri wa Irene wa Gikonyo na ni murio wa John Gikonyo na Grace Wabui Gikonyo kuma itura ria Ramomo. Anthony atiga ciana igiri cia airetu nio Brian Nyambura na Samantha Wabui. Mathiko magakorwo gwa ithe muciere Muru Garariga tariki mweri wa 7 mwaka uyu muthenya wa 3. Ngai amunegere kihuruko gitathiraga Roma makwega kuraga Anthony Giathi Refero. Nimukumenyithio gikuo kia mwalimu retired Eliud Ndungu Karaja. Mwalimu retired Eliud Ndungu Karaja ni ahurukitio mwathani na wakuma girigiri gatodo scheme. Ni muthuri wa Agatha Jerry Ndungu na nitho Elizabeth Nyambura Maina, tigeri Alex Karaja, Modoniri Josephine Wajiko, Duse wa Maitha na Catherine Wambui. Nitha muthoni wa Samuel Maina Nganga na Mary Nogari Karaja. Niguo kae wa Ian, Ann Stella, Allen Massey, Eric, Nelly, Mary na Ndungu. Ni mama wa Gilbert Karaja na ithe mukoro wa Kennedy Karaja, Jaja na Gege. Murokotwo PNN mochari girigiri tariki 3 mweri wa 6 mwaka uyu muthenya wa keri na 3 cia rucini igongana rumirira gwa kamucie Langalanga Gatodo. Huruko horo Richard Teacher mwalimu Eliud Ndungu Karaja. Nimukumenyithio ko kia Jane Waithera Kiogera. Jane Waithera Kiogera ni ahurukitio mwathani na wakumaria Kani Stationaries Mombasa. Uni mwana wa mutigirega Shaka na Teresia Jabi Faya wa Nyakia Biel Bagon na Shariro Rodiani. Mutumia na Hashon Kiogera Kariuki wa Dumas na ni nyina wa Edith Wabui Kiogera, chairperson wa Business Owners Maria Kani na Nyerere Nyamai, Daniel Kariuki Kiogera, Dan, Nancy Jabi Kiogera na wa Chapters Insurance, Kennedy Nganga Kiogera, Masi Mugure Kiogera wa Germany na Irene Joki Kiogera wa Joki Kiogera and Joki Kiogera Advocates. Ni shosho wa Faith Wende Waithera Reigns wa Scotland, Albert Kiogera, Richard Nyerere, Aiden Kiogera, Ethan Kiogera, Anes Kariuki, Aaron Mushiri, Ande Gitao, Jason Kiogera, Jaden Amani, Jayman Jage, Johari Kiogera, Ariera Gakena na Eliam Kemata. Acia nirona Kamau, Faya, Wageshi, Wagale na Nyoko. Muruko tuomba Amban Funeral Home, muthenya wa keri tariki 3 mweri wa 6 mwaka uyu nigongona rigakorwo Maria Kani thutha mwiri hurukio gwa kamucie. Jane Waithera Kiogera gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio ikugia Charles Kagema Githaiga. Charles Kagema Githaiga ni ahurukitio mwathani na ni wakuma na Rumoro Rugai Kachurati Village. Ni muru wa mbere wa Monica Wageshi na atigiri John Githaiga na Esther Gonyo. Ni muthuri wa Miri Wajiko Kagema, ithe wa Masin na Sam, Cynthia na Dan, Ivy, John, Ian, Robbie na Bernard. Ni maramwe wa Jacinta atigiri Mwangi na Gojiri. Ni muru muthoni wa atigiri Demi Shirika na Jane Wabui. Acieni wa Honorable Mobi Ngaru, Karofia, Mary, David, Washeke, Helena, Shiro, Wairimo, Naomi Nyagothie, Joseph, Nyabura, Wajiko, na Naleguka wa Jason Kongo, Zara Mwihaki na Kian Kagema. Arali mama na kazi no aige. Nikurasha munio kwa kamushie Kamakis na Rumoro na PCA Makadara Parish wa muthenya kumathi na Sharashia hoine. Ani gwakorwo Memorial Service muthenya wa 3 tariki mweri wa 7 mwaka uyu ndakenda cia miaraho PCA Makadara Parish na mweri kwa KU Rifaro wakana tariki 2 mweri wa 7 mwaka uyu themo ya rushine thutha igongona rirumirira kwa mucie na Rumoro Rugai Kachurati Village. Charles Kagema Githaiga ya kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikugia Tabitha Muringe Mushiri. Tabitha Muringe Mushiri ahurukitio mwathani na wakuma Kerei Taruri Nyandarua County. Oni mwari wa mutegeri Freedom Fighter Mushiri wa Ngai na Modonire Monica Wajiko Mauku Mushiri Akerei Tamairu Nyandarua Nyandarua County. Ni nyina wa mutegeri Samuel Kamau, mutegeri Geoffrey Mushiri wa Ngari Muringe, Ann Nyagaki Maina na Esther Wabui Mushiri. Modonire Tabitha Muringe ni mwari wa nyina na muheshimu wa Gashara Mushiri wa Mamuka Values Management Limited, wa Home Mushiri wa Paragon Properties Consultants, mutegeri Nyagaki Gitoga, ategeire wa Boy Kariuki na wa Ngai Mushiri,
mundu ni Tabitha arari shushu tata kazi na murata waige igogona ya mathiko rigakorwo kirita mairu 4 ndaragwa Jumatatu tariki 29 mweri wa gatandatu mwaka uyu kwambiriria thaa 5 cia rucini. Mama kwega kuraga Tabitha Muringi Muciri. Ni mukumenyithio gikuo kia Edward Batia Kamejo. Edward Batia Kamejo ni ahurukitio mwathani no ni mwana wa Tigiri Joseph Kamejo kirago na Jane Jerry Kamejo aitora ria Goi-ine Kanyanya-ine Kangema Murang'a County. Muru wa nyina na Andrew Kirago, Johnson Irogo, Patrick Wakafi, Sophia Wangari, Bidius Wajiro na Christine Duta. Ni maramu wa Mutigiri Nelly Duta, Masa Wairimo, Emily Duta, Anton Maina na Simon Kirago na ni mama na guka waige. Ndio maracamania kwa Irogo utawala Githunguri Ushidikot Ushidikot o muthenya kuheana kuharia mathiko mwiroko tu KU Mocharithi Road wa keri thaa imwe cia rucini muheana mathiko numerere kwa Goi-ine Village Kanyanya-ine Kangema Murang'a County. Ngone mwathani waheanire na niyo shokerete Edward Batia Kamejo ritwa riake rirogocwo. Ni mukumenyithie ku kia Lucy wa Maitha Githaiga. Lucy wa Maitha Githaiga ni ahurukitio mwathani na ni makuma Tomuyota number 3 Moro Kuresoi North. Ule mutumia Suleiman Githaiga Thuku na nyina wa Philip Thuku, Rachel Nyambura, Dr. Susan Muthoni, Julian Wajiro, Pro Waweru, Beth Wahu na Tabitha Waithira. Mwali wa Tigaire Waweru Kihango na Mary Muthoni, Asheno na Veronica Wahu, Hana Wambui, Lydia Wairimu, Joseph Kariuki, Reverend Simon Mwaura wa PCA, Kayole Nairobi na Mutigaire James Washira. Nyashira wa Pauline Wagoi, John Kiarie, Douglas Dirago, Teresia Wajiro, Joseph Ruiro na Haron Waithaka. Alikuwa shamuniwa kwake Tomuyota na Baitha Kuresoi North na kwa Murio Mwangaza Moro na Karuto St. Joseph Moro Jumaine. Tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucini ahurukio mugonda-ini wake Tomuyota number 3 Moro Kuresoi North. Lucy wa Maitha Githaiga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Lucy Nyokabi Morashori. Lucy Nyokabi Morashori ni ahurukitio mwathani na ahurukire tariki 22 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Ani mwana wa Mutigiri Stephen Morashori wa Weru na Regina wa Godi Morashori. Ani mwana wa nyina na Anton wa Weru, Martin Gatehi, Nancy Jerry, Thomas Kuria, Kennedy Dongo na Tigiri Ann Muthoni, Catherine Wajiko, Susan Wagoi na kwao Neituiro Karangi Village Bogiti sub location Gataga sub county. Yabana na tani maracamania muthenya kwa mucii Karangi Village ni undu wa kuhoya na kuharia mathiko. Uruko twokerwa na muthenya wa keri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu uthocio mathiko manumirire mugonda-ini kwa mucii Karangi Village. Takwirwo huru kiohoro Lucy Nyokabi Morashori. Ni mukumenyithie ku kia Ngugi Gicia ni ahurukitio mwathani no ni muthuri wa Mutigiri Margaret Njoki na ni ithe wa Hana Wangui Mugeci Kafuro, Margaret Wajiko, Richard Gicia, Joroge, Rosemary Jerry, Regina Wangari, Teresia Wambui na Wajehia. Ni ithe omwe na Ngigi Gicia na rari guka wa ciana nyingi andu nyumba na arata ni maracamania gwaka mucii Turiro Mang'u o muthenya ni undu wa kuheana kuharia mathiko. Rukotu General Kago Funeral Home Thika muthenya wa kari tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucini waheana mathiko manumirire gwaka mucii Turiro Village Mang'u Gaturu North. Joroge Goge ni arorio na gitio ahure thimu namba 0759 384 510 kana kinye mucii Turiro Mang'u na ihenya toria kwahoteka. Ngugi Gicia gaya kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie kugia Steven Munene Bua. Steven Munene Bua ni ahurukitio mwathani na ahurukire kuri tariki 19 mweri wa gatandatu mwaka uyu Outspan Hospital Nyeri. Ni mwana wa Tigaire Wilgram Bua na Royce Wajiro. Ni muthuri wa Josephine Wajiko Munene anithe wa Wilgram Bua, Royce Wajiro Kamau na Frederick Gicaro. Macieno na Faith Wambui, Mutigiri Beatrice Muthoni, Henry Kuria, Samuel Mushogo, Walter Goge, David Mariga, Winnie Joki, Francis Githiji na Mutigiri Mire Wajiko. Niguo kwa Josephine Bua, Kwame Kamau, Sankara Kamau na Nia Gicaro. Ibona na tani maracamania gwaka mucii Geda o muthenya kuhoyana kuharia mathiko. Mwiroko twa Montezuma Funeral Home Kabati Jumaine tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka thaa 2 cia rucini igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa PCA Geda thaa 4 cia rucini utho mathiko manumirire gwaka mucii Geda Maragwa Murang'a County. Steven Munene Bua ngai witu kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ku kia Rudia Guhe Juho.
Rudia Guheju hone urukitio mwathani none mwale wa Tigiri Kimani Thuo na Hana Wambui ni mutumia wa Mutigiri Joshua Juho Mugai ni nyina wa Mutigiri Joseph Mugai John Kimani Peter Warowe Florence Waja James Thuo director wa Manchester Travellers na chairman wa Matatu and Buses Association Deka Pastor Julius Dungu David Keguro na Jane Wambui yenyina mukoro wa Mugai kuria na Waja machenero na Tigiri Thuo Kimani na Jerry Gitau arari shosho wato shosho na tushukuru tuige ni kuracha manio Thika Shuhan Hotel na gwaka mucii Kiriko Naro kuhariria mathiko mwiruka utwa Montezuma Kafati wa keri tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 2 cia rucini mahana mathiko marumirire gwaka mucii Kiriko Naro Kandara sub county Rudia Guhejuho gebitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithie ko kia Margaret Wajiko Kariuki Margaret Wajiko Kariuki ni urukitio mwathani none mwana wa Mutigiri Mushiri na mwendwa ile Esther Wajira Mushiri machenwa na Aloysius Muriithi Jane Wage Mathenge Simon Waigwa na Joseph Getheji ni mutumia wa Mutigiri Johnson Robert Kariuki JR na nyina wa Daniel Maina Moses Muriithi Wilson Irogo Jennifer Jerry Andrew Mwangi na Eunice Wajira nyeciaro wa Ann Maina Lucy Muriithi Purity Irogo Atame Irogo Edith Mwangi na Chris Mulindwa katika tushusho na 13 na mwiruka utokei yuri faro hostomo charewa muthenya wa keri tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu mathiko marumirire mucie gatara kwa Nyeri County Margaret Wajiko Kariuki ya kweki uruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithie ko kia Esther Joki Jogona Esther Joki Jogona ni hurukitio mwathani na wakuma Kagongo Village Mathio ya Murang'a County na mutumia Cosmos Jogona Maina muthuri we ni yaithio mwe na James Muga Maina na ni nyina wa Maina Jaria Masharia Kimari Goge Duta Bethi na Tigaire Florence Waithera na William aciaranirwo na Masharia Goge Kiaria na Elizabeth Nyambura wa Muthero Village adonyo banana tani marachamania gwaka mucii Kagongo Village miororokisho no muthenya ndu wa kuhoyana kuhariria mathiko iruko twa Moi Kibaki Hostomo Chario Thaya muthenya wa gatatu tariki 1 mweri wa 7 mwaka uyu thaa 2 cia rucini igongona ligakorwo Kiambura Catholic Church Kagongo thaa 4 cia rucini mathiko marumirire gwaka mucii Kagongo mioro Mathio ya Murang'a County Esther Joki Jogona gebitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithie ko kia Rose Wanjiru Ng'ang'a Rose Wanjiru Ng'ang'a ni hurukitio mwathani na wakuma itora ria Mairika Gare location Kigumo Murang'a County uyu ni mwale wa Isaac Mugane na Esther Wajiko agithima Kigumo ni mutumia David Ng'ang'a ni nyina wa Naomi Jerry Isaac Mwangi Esther Wajiko na Joy Wambui achenwa na Paul Mugai na Mutigiri Julius Wainaina ni shosho wa Rosemary Wanjiru nyumbana na tani manachamania gwaka mucii Maire ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko mwiruko rutwo ya IC Githumo chari muthenya wa gatatu tariki 1 mweri wa 7 mwaka uyu thaa 2 cia rucini igongona ligakorwo Maire Playground thaa 5 cia rucini gutha mathiko manumirire gwaka mucii Maire hakuhe na Apostolic Church Rose Wanjiru Ng'ang'a ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithie ko kia Leader Joseph Kimani Kamau Leader Joseph Kimani Kamau ni hurukitio mwathani na ni wa Eldoret na ni mwana wa Tigaire Ruka Kamau na Grace Wangari na ni muthuri wa Anne Wayigo ithe wa Mutigaire George Kamau na Edward Mwangi wa Netherlands na ni guka wa Naila na Gege achenwa na Mutigaire wa Njiro Mutigaire wa Boy Bishop Karaja wa God With Us Church Mwiki Mutigiri Joki na John Mwangi Murumuthoni wa Mutigiri John Mwangi Guru na Royce Mary wa Baide nikora chamanio gwa Eldoret na Mwiki Deliverance ndinachana nuthu cia hwaini kuheana kuhariria mathiko igongona ria kiririkano ligakorwo kwa muthenya wa Jumatatu tariki 29 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 4 cia rucini ACK St Thomas Eldoret igongona ria mathiko ligakorwo ACK Kifutha muthenya wa keri tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu thaa 4 cia rucini gutha mathiko marumirire o kuu Kifutha Kagema Kanyenyaini Leader Joseph Kimani Kamau ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithie kugia Catherine Bushi Mirango Catherine Bushi Mirango ni hurukitio mwathani na kuonekaria village gikodi mukoro-ini Nyeri County one mwana wa Tigiri Talvasio Kenyui Kimodo na Domitira Wajiko Kenyui ni mutumia wa Mutigiri Michael Mirango Nyamu ni nyina wa Anne Wajogo John Nyamu Joseph Wajohi Mutigiri Patrick Mutahi ni Kasio Kimodo Peter Gashara Regina Wajiko
na Jacinta Wanjiru ni mathaino wa mutigire Luce Waithira, Eunice Njoki na Nerias Muthoni. Acio ni ona mutigire ni Kasio Kimondo, mutigire Pascal Mwangi, mutigire Florence Wanjiru, mutigire Gregory Mushura, mutigire Philip Githaiga, mutigire George Karuoro, Sister Teresia Wageci wa Nigeria na Dominica Murugi wa Nairobi. Ndiga tucoce na tucukuru tuingi mahoya na mibango ya mathiko ni rathie na mbere gwake Karia gikorio muthenya thikomisia hoini muruko to mukoro ine host mochani muthenya wa keri tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka wa 2020 rucine uthomohe na mathiko ni gwake mucie Karia Village kwa bria thenya cia rucine Catherine Bushimirango ngewitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio kwa kia Julius Kare Kenywa. Julius Kare Kenywa ni ahurukitwe mwathani na ahurukire tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka uyu na ni wakuma Kagoshi Village Gatei sublocation Magutu Mathira East Nyeri County. One muri wa tigaire Francis Kefue Gegi na Paris Wadia ni muthuri wa Winfred Wago na ni ithe wa Richard Kefue wa Canada, Caroline Wadia wa USA, Ajira Nyawira wa USA na David Kagwaba. Acienwa na Grace wa Boitate Hart wa UK, Nelson Matimo Modoneire Mire Muthoni Kamuru na mutigaire Livingstone Morage. Family na aratani marachamania kwa Kagoshi na gwake Buruburu phase 2 house number 645 thaikomisia hoini kuhoya na kuhariria mathiko. Muruko rutwoguru na Nairobi muthenya wa gatatu tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka uyu themo ya rucine rikokorana mathiko romerera kwa mucie Kagoshi thenya na nuthu cia rucine ni mwathani wa heyanire na no yocokerete Julius Kare Kenywa gaya kweke uruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kugia Sergeant Patrick Joige Gogo. Sergeant Patrick Joige Gogo ni ahurukitwe mwathani ana wa Kenya Defence Forces Kenya Air Force Moi Air Base. Oni mwana wa Pauline Jerry Gogo na macienwa na Ann Muthoni Keheka na Veronica wa Mweitha Joige. Ani muru nawe wa Charles Kariuki Keheka na arari gacukuru ka mutigaire Ann Wajiko Joige na arari muihwa wa mutigaire Rose Waja, mutigaire Paul Kingata, mutigaire Steven Gogo, Monica wa Mweitha na Alice Ngedo. Niatiga ali na aliyo aigi. Family na arata nimaracemania kwa mucie Miguta Githunguri Kiambu County maundu wa kuhoya na kuharia mathiko. Muruko twa Mashujaa Farewell Home tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka wa muthenya wa keri na thutha mathiko ni kwa mucie Miguta Githunguri Kiambu County. Ngai waheanire Patrick Sergeant Patrick Joige Gogo na nowe wa mucokera ritwa ria Ngai rirogocwo. Ucio niguo muthia wa imenyithio cia bata orondo mwe na imenyithio cia marikitie kuhurukio na mwathani kuria ciothe mathiagite. Ngai witu aromanengeria kihuruko gitathiraga maroma ma kwega kuraga na ni undu wa inyue mutigitwo ni andu anyu. Ngai witu arugame na inyue ihinda riri muracakaya arotikira kumuhe thayu na mugirie maithori manyu tondu noyo ngihota gwika uguo. Esta Muthoni haha rwimbo rwake rwitagwo aria mehokete Ngai.
ndoragio nĩ penina nerehende atigire gũtekia nginya Ngai akĩmũrathima hana wa Elikana ona toranyo ndoragio nĩ penina nerehende atigire gũtekia nginya Ngai akĩmũrathima Arĩa mehokete Ngai wao, Ngai nĩ arĩmekagĩra maũndũ manene, hatirĩ ũndũ wa gwĩciria, ũguo nĩguo kũrĩ, no ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Mbũrũ-inĩ twa nĩ mũtumia ũgwĩtwo Esther Muthoni, mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ona mũciĩ wo tũginotana no tũthiĩte na mbere wega. Ithĩka mũno haria hothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũrĩka ngakwĩra twĩ hamwe mũno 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 haria hothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũrĩka ngakwĩra twĩ hamwe mũno. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. One mũciĩ wo tũginotana, na Ngai witũ arũgame nawe na atũre akũnyitĩrĩire na gwĩkagĩra nawe maũndũ ma bata na maũndũ ma magania. Ngũririkanie atĩ ndĩna mbeca ciaku star 779 hash, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgerera, star 779 hash, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgerera. Na ĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũingĩra thĩinĩ wa Cheza
ndũgatindie ũkĩgia angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũingĩra thĩinĩ wa cheza ndũgatindie ũkĩgia no kĩgiĩka kĩrĩa ndĩrenda wĩke no kũhinya *779# warĩkia kũingĩra nĩ ũrorio ũrenda gũthaka na ceceni ĩrĩkũ uge nĩ ceceni ya Inoro. Ceceni ya Inoro warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũrenda nĩ ũkũrio nĩ mũthako ũrĩkũ ũrenda gũthaka uge cheza box Wauga cheza box ni ukorerwo tuthanduku tuna namba 1 namba 2 namba 3 na namba 4 ucagure gathanduku karia ureciriria kena mbeca ni ukuriha ciringi 99 nawe uhingure cabi ya kwihotanira gatagate ka ciringi 100 nginya ciringi 100 ihenya nayo na njoke nguririkania ati ndina bonus yaku ndiagite bonus yaku ire njego ni gukunengereria ithaa rikiuga rirugame hena bonus yaku ire njego ni gukorwo ngikunengereria kugo nae ndukeyohe wihike gwika uguo nigetha ukorwo ukihotanira mitambo-ini no hendete mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM jitagwo Mugikunjo ni ngurire muthenya wa ira ndiratindire kora mwena wa Sipiri itora rigwitwo Durumo turari kuhurukia muthuri ugwitwo Dr. Gishane Mbuthia ani turake muhurukirie agakicokera ringi family yao na itura riu tondu muthuri ucio ni ararehutitie na njira mwanya ngai witu athi na mbere na kurugama na inywe hinda ri muracakaya ni undu wa gutigwo ni Ndagitari Henry wanyina wa mugo uthie na mbere ugeithike muno na ugeithirie maito muno ndirakenire ni kumuona ndakenire kuona maito wanyu ndirakenire muno ona aria giothe turari na uku ndi mundu mukenu muno haya Governor wa Laikipia County ona thank you so much turari nae MC ogwetwo Benways asante sana ona ene ndirakuonire ona chief wa itura riu ni aratu senior chief wa itura riu ni aratukenirie muno na riothe marekinyitie thiini wa igongona riu ngewitwo thie na mbere na kurugama ni andu athubiri geithikai muno na monyorera mundu ogwetwo Kiguru Zakari Kiguru no haria wa Ngwaci ni murimi woma ni arehagwo kwa Inoro mugambo wa murimi ni mundu ogwetwo Mucwe na kiageithike muno na njambe gwetwo Joe kana Joeli wa 4NTE geithika muno Joel wa 4NTE sako we hau thubiri stage geithika muno na andu akumwena ucio ni andu marangenirie muno to ni andu mathikagiriria Inoro na njira nene muno makiria moguo ri undu ungi urangeniria ni kuona mbeu njithi ina mothio mega na makengu andu matari ari andu maikarite wega andu athaka thina mbere na guikara uguo tiganai na Joy Sheifango Inoro shesheni hakuhe nawe Ikagia ciraniro iria eranire onaga kirima kana nduma cia kumugiria agioka kuithia ihinda ria kinya Ngai ndagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana ndu kamugiria okia kurathime no kinyo gatuo maritwa na ndo itura rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makumena we no agakune ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũ kamũgiria oke akũrathime na gutirio nomwe uri wagirira ukanjia kwimena ningiona kwiagira bata no gate mwihoko ihinda ria kinya Ngai ndagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana ndu kamugiria oke akurathime onaga
thĩno na mahĩtia nĩ thĩna kũingĩa tũtaririkana Ayubu ũrĩa thĩnĩkĩte na no arathimirwo ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ othe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩa arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Mawĩra-inĩ mao ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Ceceni hakuhĩ nawe. Haleluya, ũcio nĩwe Ngai. Mwathani erire Iburahĩmu magana gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro magarire hamwe na nyũmba yake gĩthiĩ kũrathimirwo Kaanani. Mwathani wauga ndũkũrira rĩngĩ nĩwambararĩtio kuma irĩrĩro ndaranĩrio narĩa makono thamaki tũranie na Baba tene na tene. Haleluya. Wambĩrĩirie mũtũrĩre wa maithori nginya ũkoragia ũkoimĩrĩra kũ nawe watuire maini ya mathĩna nawe ũyũ rĩu ũhaicĩtio ngathĩ. Mwathani wauga ndũkũrira rĩngĩ nĩwambararĩtio kuma irĩrĩro ndaranĩrio narĩa makono thamaki tũranie na Baba tene na tene.
Thank you. Tumwitaga Beth Waithera rwimbo rwake rwitagwo ndukurira ringi. Ona ndukurira ringi na tondu Ngai ni aroka ni egwika maundu manene thiini wa muturira waku tondu guo niguo kuri na kiu nikio kiugo giake. Githika muno Mr. Gichuki wikora mwena wa Ruai Block 10 akajira wi mitambo-ini muno mundu gwitwo Wachira ona kene wa Ruai Block 10 ona yo geithika muno wikora mwena wa Ruai njega wanyina wa mukuha ekora mwena wa Jiro. Asante sana. Ona mundu gwitwo ati Aya, hugo reta na ri koigo herwo pole ari othe matigitwo ni endo mamenya hari Jesu gikuo gitire hinya ni tukona na rita ringi na ni muhunjia Mwangi wa Macembe na koiga mitambo-ini muno mundu gwitwo muhunjia Mwangi wa Macembe geithika muno. Asante sana na uguo reta na nie tiguo njitagwo anyway ni mitambo-ini ira wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM one mucio wotugi notana na joe kamweke gaka nyambe he family ya muthuri gwitwo Joseph Shefuthwa Ng'ang'u wa kuria Njororoko ni ndwa gutigwo ni mutumia wake ona murio wake ugwitwo Obadia ina wa Jeni na Obadia ni o mahurukite gewitwa manegire kiuruko gitathira maroma makwega kuraga na toni jina mwina harambe muthenya wa Jumapili ya tariki 5 ni ndwa gwetha mbeca cia kuriha bili ya thibitari ya maitu na muru wa maitu mwina harambe o tariki 5 kuria Njororoko haria twitaga Kamukunji tafadhali kogwa andũ a Njororoko tafadhali murorio na gitio mugathi munyitanire na family yo nigetha muhote kumarihithia bili ya thibitari na oho muhote kuhurukia maitu ona muru wa maitu ondu ni mutumia uhurukite na murio tafadhali andũ a Njororoko mugetekera gukiumira oria mumenyerete kumira kwa uinge munyitanira na andũ acio nigetha mumehererie murigo ucio. Ngai witu anegererie maitu nyina wa Jeni kihuruko gitathiraga ona Obadia ona Ngai witu amunegire kihuruko gitathiraga maroma kwega kuraga twi hamwe na family yo aria macianirwo nao othe inyuothe Ngai witu rugame na inyu ihinda ri muracakaya ni undu wa gutigwo ni acio murendete ma mundu gwitwo Esther Kibugi ehana ni aroka rwimbo rwake rwitagwo muthenya murathime. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mutumia Mosamaria semanire na Jesu, akimwira
ati kuri muthenya ukiaga uri wa kirathimo Ngai agokaga kurihiria miaka iria yothe wanakorwo ririte rwimbo rwega muno rurainwo ni mundu gwitwo Esther Kibugi rwimbo ruru rwitagwo muthenya murathimo mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM uri mucio wotugwinotana na ngoririkanie no turathie na mbere na gutuga mwago-ini wa cheza no turathie na mbere na gutuga mwago-ini wa cheza na kero fatara gwikano kuhinya *779# hinya *779# nigetha tukorwo tugikunengereria mbeca kana ukihotanira mbeca ciaku na hatira makani icitira wira gwateterera tugakuhurira thimu rucio aca iciura mukira hau thimu-ini yaku kogwo wihike gwika gwo *779# warikia gwika gwo ni ukuri urenda guthaka na ceceni iriko akone rita ria mbere riaku kuingira okone rita ria kuria mbere kuingira ukiuga ni Inoro wiga ni Inoro ni ukuri urenda guthaka muthako uriku uge urenda guthaka cheza box ni ukureherwo tuthanduku tuna na bemwe na baigire na baithatu na namba 4 ucagura gathathu kare ureciria ni kariku kangikorwo kena mbeca ona wagicagura kare kena mbeca ri atiri undu tanganja mbeca ciaku ciraingira thimu-ini hau na ugakorwo gikena ni ngurire kuma ciringi 100 kwambatira uguo nginya ciringi 100 iria urehotana ona kuri uguo tukiri na bonus yaku iria turakunengereria o thiina wa tabarira citu koguo thie na mbere na gwika uguo thaithatu ina ndagika imwe na rogo tuhingurira ithaa riri tukigarurira ikinya etagwo Wachira wa Mugoya rwimbo kana Wachira wa Muthoni rwimbo rwake rwitagwo Kainie ruru rwinjira rukite Inoro Monene Montare Aikari Gatero
o nginya Gitero Gatarakwa nginya Mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oceanita One Queen Guitar Rakagesa Ningo kuohora mutirithanie ningo gwetekerio kamoikia ona eruo ningo mereria tigano eruo gwikuregwo Kiuronire hake nitari no kyo ndare na kyo demosoa angekoro niguithetie valio kuithetie ngirutira ngukenie Dina kuigania tiga wandigo na ninge ndira remetwo ni wende na wendo no ndire no atio na ngwendete nindakuora wende-ini gutire kindu itari mwenda wako inire tikoraga ungikamisio kanjokerera ndigatoero gakugesama Msa urio kagore eithika muno Tunire twande turaga nikende hothe tango ciarire itoini amaya mathiko mawendo itunda mbiri uri mwe Ukembia kuona ndio fashioni ukiugaga ndatwikire ikoro ukijete ikoro ririkane irigo niwe wonurire ukiria Dina kuigania tiga wandigo na ninge ndira remetwo niwe dina wendo no ndire no otio na ngwendete nindakuora wendo-ini gutire kindu itari mwendo wako inire tikoraga ungikamisio kanjokerera ndigatoero gakugesama Silo na ihe adresa yeithie George muno Ndakuhoya ndina ruo ngoro no nguhoya Ngai agutongorie wo mabuthi-ini wa wendo mbĩthihonia kũrĩa andũ kana nume Ohana monoragia nyina aneoro nyondo kamũrũma akarĩra gĩtagia kanyũri na mwico no arĩte muo Dina kuigania tiga wandigo na ninge ndira remetwo niwe ndina wendo no ndire no otio na ngwendete nindakuora wendo-ini gutire kindu itari mwendo wako inire tikoraga ungikamisio kanjokerera ndigatoero gakugesama Johnny Rebels Ready Geithiria America Ndajega ninge no garotiga nigo mora gucemire nikyo ndoire ngumenyagirira thayo ngurumagia na gaciko Ucio rakoire mumenyithie wendo-ini utoire super highway ndaga kugeria corrugation ndingenda gukuona na karema Dina kuigania tiga wandigo na ninge ndira remetwo niwe ndina wendo no ndire no otio na ngwendete nindakuora wendo-ini gutire kindu itari mwendo wako inire tikoraga ungikamisio kanjokerera ndigatoero gakugesama Devi wakwa nigwendete wani Indo nĩ njega mbeca nĩ njega no itingĩgũra thayũ wa ngoro ona ingĩrĩa mũtura ũihũre njoka ya wendo no nginyekae Ũngĩhũndũka no ngwamũkĩre ngũherere na itarĩ mahĩtia kabo ngĩandegirie ũkĩambĩrĩria kũrĩ kũndega twamenyerana Dina kuigania tiga wandigo na ninge ndira remetwo niwe ndina wendo no ndire no otio na ngwendete nindakuora wendo-ini gutire kindu itari mwendo wako inire tikoraga ungikamisio kanjokerera ndigatoero gakugesama Wakana Geithiria Amos muno Ucio tumwitaga Anita One Queen Geithiria akimetio thea Kamago Gardens Daddy Munyeki Urio Nyere Eithika Smart wa mama Na urariski Eithia Pirete Maximono
Anita One Queen ndamutigitie kaina handu he gwitwo Kings kura mwena wa Kitengela ndio thiku ici akainagira kono mururi we sawa pamoja sana geithika muno mundu gwitwo Sami ne wa Super Metro Free to 161 geithika muno Sami wa 161 kajira we mitambo-ini sana na ugeithiria ria mwena wale murathikiriria nao wambia na wapenda sana ngora shabe gwitwo Muraya hale ya mara mugeithia muno salimia Muraya sana na kuruyo the Super Metro mugeithike muno anjona na jabe gwitwo Kamotho salimia ye sana na mundu gwitwo Ithaka wa Jeni salimia ye sana bashi yothe icio murutaga wira na cio wambia na wapenda sana mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM nagakwira wenda besha hatiri ndungi no kuhinya star 779 hash ukuhinya star 779 hash mundu makoro magiuka wega no korwo kiamukira kihiri kia besha kuma ciringi gana rimwe kwamba toguo nginya ciringi ngiri gana rimwe mundu makoro mega muno no ririkane no turathi na mbere tugiguikagiria kindu gigwitwo bonus yaku koguo ndukaigwe we muhinyiririku ona hanini ndukaigwe hinyiririkiire ona hanini twi haha ni undu waku kugerera star 779 hash ni gwiririo na wahinya uguo okorwo ni hindi itaria kuria mbere kuingira ni ukurio urenda guthaka na cece ni riko kiuge ni Inoro uri urenda guthaka muthaka uri kugacheza box ani ukurherwo tuthanduku tuna uthacagure gathanduku kamwe kale ureciriria niko kena mbeca urihe ciringi 99 no korwo kena mbeca hau uramukira mbeca ciaku hau hatari gwetererio ati ni rucio acha ti gwetererio ni rucio urikane ndugathake okorwo ndukinyitie miaka 18 na ugithaka uthake na uigiririki na uririkane cheza ira telefo na ni hitukie ne BCRB license number BK0000856 Aikari agatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari o kene moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Thank you oyetagwo Maina Jimmy haha menaja begwitwo Mwana Nyando Maina Jimmy menaja begwitwo Mwana Nyando rurukinyire jamba ciothe cia kuria jororoko tokoretwo muthuri gwitwo Juha Karuru geithika muno augethire kuru yothe Afredina cia giothe Kariz othe kina Wambo othe jeshi othe no geithirie jeshi othe ya House Survival wabia na wapenda sana mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM ona mucio wotu ginotana Shehora Maina Jimmy featuring Mwana Nyando. Muthuri gwitwo Mr George Gitau Koigi nayo geithike muno George Gitau Koigi salimika sana ni brother ya muthuri gwitwo Mugo wa Koigi Mugo wa Koigi ni wetu muno but the Koigis matogoretio ni George Gitau salimikeni sana. King Sound Studios na wana Kenambo we moiretu nenio sambithetie we moiretu nenio sambithetie nathie gĩcagi nderetwo cuũka ndoka taũni nderetwo cuũka ciana ndwagima maranjĩta cuũka ndĩta cuũka na niĩ ngwĩte Shehora tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara no uraigua Ciromana we ojei Kavacuũka nditunyaga mũndũ Kavacuũka ndioyaga mũndũ ndutaga wĩra ciana cione gĩa kũrĩa nyũmba ndĩaga na mbeca cia cuũka ciana igathoma na mbeca cia cuũka ngĩnyua mũcuba na mbeca cia cuũka ndĩta cuũka na niĩ ngwĩte Shehora tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara aya
Auraigua aliyokiwa gethaka jamba ya rũrĩrĩ nathiĩ Nairobi nderetwo cuũka nathiĩ Mũrang'a nderetwo cuũka nathiĩ Maragwa nderetwo cuũka na Makomboki nderetwo cuũka na kwa Mũthike nderetwo cuũka ĩta cuũka na niĩ ngwĩte ceũro tũige wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara nathiĩ Ruiru nderetwo cuũka nathiĩ Nyandarua nderetwo cuũka nathiĩ Nyeri nderetwo cuũka na Makutano nderetwo cuũka nathiĩ Mũnjini nderetwo cuũka ndĩta cuũka na niĩ ngwĩte ceũro tũige wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara Wana Kenambo, Maina Jimmy, Macho Juu na Mwana Nyondo, wapi kule Gidi, in South Studio, Selule, wapi Injinia Nehemia Masharia, salimia Felix Mutua sana, yoka Aikari Gatamayo, Guthie Mutamayo, Ginya Gitamayo, Gatondo, o Ginya Metondo-ini. Othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ucio Fauru wa Maina no tiguito no tiguito angekoro we no njeke ogwo kundigana ni kwenda kwendete no tiguito no tiguito Maina yangira oka iwega tondu ni ndamenya Maina uraga minyoe reke njoe ikabuge akwa yumerie kethe thayo no tiguito no tiguito Mwangi urio Dubai ikaria kindu makire muno era mami wanyu uhoro uyu aranjĩririe atĩ wĩ mũgima no wĩke ũrĩa ũkwenda no ti gwitũ no ti gwitũ Kariuki wa Siro ũrĩa Naivasha tene ndakinya irakora kwete tuothe reke rĩu nyendie maica kamũira thiĩte gwitũ no ti gwitũ no ti gwitũ Commissioner Lufas ruta wĩra baba
Ongiro ireke mwana Ukira itinga ikoro Urie liuwe wiguaga atia Utwaranite na sugar daddy Ima ino tigwitu Ima ino tigwitu Wanye Junior Ona na waya Uka Iwega tono nenda menya Pamaina oraga menyoe Nekenjoe ikafuge akwa Yumerie yethethayo Ima ino tigwitu Ima ino tigwitu Kalisi Magic Urioke nyomba Umagaja kabura kidu Uka Nasiritia tene ndakinya Irakora kwete tuothe Reke riu nyendie maisha Kamoira yete gwitu Ima ino tigwitu Ima ino tigwitu Thank you, Shotamwitaga Afande Paul wa Maina. Ito neigo Security tight, eh? Geithia jeshi yaku muno Paul wa Maina. Afande Paul wa Maina. Theno tigwito ne man. Ile okarasia duthi. Umangarwa kinamba. Na tojaba cia nduthi tu ngaru akinamba we Wagesi wa Mwangi Ogeithia Honorable Thomi sana ayeku kinamba ona akiageithio muno mundu gwitwo OJ Obothiaga Chanja ona akiageithike muno kuria mwena wa ngaru akinamba ona Mr Maisha mundu gwitwo Maisha nayo ogeithike muno anyona Mr Gathegio umugeithie muno ona Wambogo wa Maisha ndagatigwo na thutha wote wasalimike sana ijamba cia mwena ucio wa kinamba Jackson Mohoro ngaru akinamba ogeithike muno elimoneka kuwa geithio muno na kireti andu othe akinamba salimikeni sana mitambo-ini no endete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM oni mucio wotuginotana no tuthiite wega thank you hau ndireciria kwamba gukonengereria kindu nigetho nawe igwe muzuri ni ngwirire mbeca muno ngukwirire mbeca muno ndirenda kwamba gukwa ciringi 10,000 oro riu ndagika nwe koguo ri thimo yaku ri umeige hakuhi nawe hatiri undu ungi kenyambe nguhe mbeca o riu to ni ngwirire ithe ndikwirire ni ndiendaga kuhenia mundu ngegwetire mbeca Icio mbeca cia kuigioka koguo ri wihike kuya thimo yaku nigetha nani ngonengererie kindu o riu Oliu koguo wewe sasa ulikuwa unasema unataka kuongea na mwenye simu Gai papa utafanyaje nako kama to copy this tune dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily kilomita zawe tu sio mbali ama ngoja nifanye stable chess nijimbizane na yeye nipatie simu sio hello thank you itago ndongo wa mnganga witagwo Steven Dongo Nganga niwe guo witagwo niguo njikagwo ani njitagwo mugikunjoi waithoro ni na kiuria giakwa ni giki no ingirite guko gwa cheza ni njuthaga uguo no ndikirira turumona ndiro warumona ki ni ndarumona ki tamakomuthe ndakoromithiaga kumihua gaya rathime indoro thimu yaku no uhote kurora hihio tukiaragia aka ni karia kanini ngiri 10 ukire nacio already
tondu niwe witagwo Steven Ndung'ung'ang'a niguo ukigena ihinda ukigena ihinda riega na ungeithanirie moro muno na inyuĩ taguo. Thank you so much. Asante sana. Asante. Ucio tagwo Steven Ndung'ung'ang'a. Ndina gakomi kange ngoneana by the way. Ndina gakomi kange ngoneana. Na kau ngoneana thutha wa ndagika 10 na cigana thutha wa ndagika 15 ngoneana gakomi kange na thutha ucio neane kange koguo ndukeohe o riu hinya star 779 hash hinya star 779 hash maundu maku makorwo magiuka wega na magikinyanira star 779 hash oro riu wiki uguo nigetha ngonengeria 10 ringi urumirire mitaratara iyo ni ukurio ni session ire korenda guthaka nayo ugane inoro thutha ucio ri ucagure gathanduku gatagati ka namba 1 na namba 4 urihire ciringi 99 wamukire mbeca ciaku na waga kwamukira kindu rukaigwa makite tondu no kono we ngonengereria ngeneana bonus iyo enge thutha wa ndagika 10 tu ona ndanyihanyihia thutha wa ndagika 10 tu ni gukorwo ngeneana mbeca ingi. Mweri ne wa mugira njara na ithueta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County tũkũreheire irio citũ na iheo mama na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4 naguo mũthenya wa Wednesday Olkalau na Engineer Thursday tucemanie wa Njohi mũthenya wa Furahi Day Nyahururu Saturday tukacemania Olkalau naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagora irio cia Nice Choice Animal Feed tukakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice kosa uchekwe. Nima maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigirire ati mathabu mau ni maingirana. Ningi no nginya utwarithie muturire na mbere ona thengi ya mathina maingi amuto biacara urahura no ni muturire waku urathondeka ikinya gwa ikinya rita riri urabatara murata wa ma niguo faulu muturire-ini waku gutumana kwamukira mbeca utari na stress uheo ngombo cia biacara cia raithi no save mbeca ciaku handu hagitire. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Hello Sarai. Nocio. Nemongami. Aha. Kadarate nere. Andũmĩra mbia cia mabataro. Mũkamio ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩreciria ndĩrona ndũire ndĩkarimũga ũtũire ũnyeneire guoya na niĩ no kũgũra teia kĩndũ karute thiri citũ ũtũire ũnyeneire guoya na niĩ no kũgũra teia kĩndũ karute thiri citũ Sarai ndauga ndutecage kũgũrũ guoya ndauga ikogora rĩngĩ Sarai ndauga ndutecage kũgũrũ guoya ndauga ikogora rĩngĩ agaĩtathĩa iraciwa ta igoko ĩmwe niĩ ndarĩ wa gũtuĩka gĩtoero kĩa itũhete ndĩki
thibitisha ndukegwa Ogete ndaetia kuderio Rute kanya wikoni ya thiri ciothe toneka ucianike Ogete ndaetia kuderio Rute kanya wikoni ya thiri ciothe toneka ucianike Sarai yauga Rute shange kogoro Guoya yauga Ikogora rege Sarai yauga Rute shange kogoro Guoya yauga Ikogora rege Tadirikana tuena ibasha ya safari rali yote nitayasema ndoto wewe wanyonete utukowe Kai pitisha mingi Ona kangege na kareti ke hata gochereria ona sire nyingi kiorera Tige mweyanga yanga dirie na ngenge ngana nayo kimekora cia wajako yerikwa Tige mweyanga yanga dirie na ngenge ngana nayo kimekora cia wajako yerikwa Sarai yauga tutashanga kogoro Guoya yauga ikogora renge Sarai yauga tutashanga kogoro Guoya yauga ikogora renge Okikahido kirone iti Tukana shangia guoya Patane oshiarerie Ono ena thoko Ina kiroigeresha wajakoya Pesho kenjetia ojetagia Torane tengire riria we orasi bataragune Ketienjage oruragie mata Okarakara muno thiugacenjio kana morogori Ketienjage oruragie mata Okarakara muno thiugacenjio kana morogori Sarai yauga Tuteshange kogoro Guoya yauga Ikogora rege Sarai yauga Tuteshange kogoro Guoya yauga Ikogora rege Yebogere hana kabishi Aya Yabana yo etoragio Yamenyo wathe wayo Gutire muthu iwagagaruko Muthakara beri muthaka Ukiono na maitho no metugo Mishongita kigogo Muthakara beri muthaka Ukiono na maitho no metugo Mishongita kigogo Sarai yauga Tuteshange kogoro Guoya yauga Ikogora rege Sarai yauga Tuteshange kogoro Guoya yauga Ikogora rege Magito komenyana Lakona ira tauni Origiceirio ni andokiriraga Getomini wakereketie Kuengeshone tore ni mepata Potea mishige kuya Getomini wakereketie Kuengeshone tore ni mepata Potea mishige kuya Sarai yauga Tuteshange kogoro Guoya yauga Ikogora rege Sarai yauga Tuteshange kogoro Guoya yauga Ikogora rege Ona kabejege ndo biashara ya kwenye chiwawa Kana Shema na shefa ninjedie Ogena saidi chichi na hadhara Aya Waka wakizalu fukia Keingeria kada shela shaduthi Aya Ucio mwitaga Masharab Salahi riboro itagwo Ndikogora Guoya rege Ndikogora Guoya rege uguo niguo kwagiriire tondu mundu ndangege guturia na kigio ati tondu waihitia wekire miaka 15 mithiru ati atindaga hau agegutisha na ri apana uhoro ucio ti mwega ona hanini githika muno mundu gwitwo Gabriel Thombe othe wi kuma kora mwana wa Nyahururu Mairo inya geithania muno mwena ucio wanyonera nyina Maina wa Mukaria ri salimia ye sana salimia uyo mam sana tumwendete muno Panuel Neina onake kuma mwena wa
Karatina University onake akajira de mugeithiria patron mureithi wa Kang'ara. Cio mangĩ tutigana namo cio tigana namo chairman ni agoka kurehera nigetha makianirirwo. Haya, unaketagwo Kariuki wa Mucobe kuma mwena wa Gathambe Kirinyaga. Asante sana. Ona ni ndakona muthuri ugitoke goci wa imirire kuma kora mwena wa Naivasha ri tageithika muno baba twi hamwe muno na Ngai witu athi na mbere na kukurathima na gugwika wega. Tuko pamoja sana. Nigwirire ndirakunegereria mbeca nigukwirite ndireka draw na ru niyo ndirenda gugwetha oro riu nigetha ngorwo ngikunegeria ciringi 10,000 hinya *779# hinya *779# oro riu nigetha ngorwo ngikudunga kindu ciringi 10,000 na ngwire atiriri okorwo nduru wathaka rita ringi okuhinya *779# wa hinya ni ukuri urenda guthaka na ceceni iriku ugane Inoro urio ni Inoro ukurio ni muthaka uri kurenda guthaka ugacheza box ukureherwo tuthanduku tuna ucagure gathanduku kari ureciriria niko hihi kena mbeca ciaku wa hinya okorwo niho ciriri mbeca ciaku cigukore na ni kuma ciringi 100 oginya ciringi 100 na tikuga ati tondu na hotari ati ndingikuhe mbeca aca ni no nguhe mbeca thini ndeka draw taru ndireka draw yakwa kenjetha mundu ria ngunengera ciringi 10,000 oro riu no agikuria thini wa tuthanduku no uria thini wa bonus itu iria rathie na mbere. Good. Okay. Hello? Flora Wanjiko Muse. Yes. Uhoro waku? Mwega. Wi mwena uriku? Ndi mwena wa South Gariama. Gariama South? Yes. Kuria Kirinyaga? Ani njitagwo Mugikunjo. Okay. Ndirakuhura thimu ndi guku kwa Inoro. Ndirakuigua na radio. Niguona ndona ni ukuingirite kwa cheza. Good. Riu ri. No hota kurora thimu yaku umenya kana mbeca ciaku ni ciakiingira tondu ciranyonia ni nyingeru ciringi 10,000. Reke ndore. Ndukakirenge thimu. Waciona ndaciona 10,000 ni nyingeru. Thank you very much. Good. Ni uri wehotanira ringi kana no bonus wa kiria ni ukurite kindu kingi? Asante daria. Nduri waria. Good. Ugithie na mbere na kugeria. Ni uri rathibo muno. Na ukiria arata kuona uri. Okay. Uthie na mbere na kugeria. Nima. Mere na mundu arega kuria ri. No aria thina wa bonus toguo we waria. Okay. Thank you so much. Okay. Mahinda mega. Ucio tumwitaga Flora Wanjiko nitwamunyitithia gakomi gake oro riu onawe ni ngukunyitithia gaku tondu thondeka cigana thondeka 10 uguo ni ngukorwo ngikunengereria mbeca ingi ciringi 10,000 koguo nae ndukeoe hinya *779# hinya *779# oro riu nigetha uthake na ngwire cheza ndigatha kwa mundu takinyitie miaka 18 na ni hitukie nera telefonu ngorwa BCRB license number BK 0000856. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Koina kuwega tembo kai Kekuheta kenyo kihotora Jokire Injoe Eto inuke udugagire
shepune waetoi ithuothe tũragana magego njokire injoe nĩtũinũke ũndugagĩre njokire injoe na gwatuo kanjarĩro rĩrĩ nĩtũinũke itũkaguthi Boko kigwadhoni ando ikire makiragaya keko ebeliani na jaketi leo toroge thungutha muno jokire injoe nĩtũinũke ũndugagĩre jokire injoe na gwatuo kanjarĩro rĩrĩ Wathirane wajethire Kejirore ndagucukia ngatho Nĩũndũ wa ũkwehereria thoni Nyamundwo nĩguo nĩ mũndũ njaga Njokire injoe nĩtũinũke ũndugagĩre Njokire injoe na gwatuo kanjarĩro rĩrĩ Koliya wena geteo kana onege loto ikanie na todo dole kuongesenjia ainokire nawe oromusie jokire injoe nĩtũinũke ũndugagĩre jokire injoe na gwatuo kanjarĩro rĩrĩ exporters na gari dugu ola mose asiaria kujoki marathimo uthe kamonde na wangari ere maiguire arenda gutuga maiguire na we ũndugagĩre jokire injoe nĩtũinũke ũndugagĩre jokire injoe na gwatuo kanjarĩro rĩrĩ Thank you. Shotometa Karizu wa Nyambura rubora karita go joki mitambo-ini no endete muno mitambo-ini ya Inoro FM. Ona mucio wotugi notana geithika muno mundu gwitwo Coach Fabish all the way kuma kore mwena wa Nyahururu kajera we mitambo-ini sana no kajera turai naye kore mwena wa Laikipia muthenya wa ira tumana muheshimiwa Joshua Irogo Governor MC wa Shira wa Karani na incoming rapper etago wa miano Coach Fabish kuma mwena wa Nyahururu asante sana ni undu wa ndomereri iyo yaku nindamiona haya mundu gwitwo maceria wa irimu onayo geithike muno kajera tuhakia jogu kwa jeho wa Jara Karishwa Power so wa Mother Machinery na George wa Magoro kajera mwe mitambo-ini sana na nigamwira keep it Inoro twi hamwe muno tutwaranite wega na no turathie wega nirashigana ndatigia ndagĩka 5 by the way nigetha ngunengere ciringi 10,000 nigetha ngunengere ciringi 10,000 koguo ndukeyohe ona hanini ni ndiroka na 10,000 star 779 hash ririkana iyo niyo shafi star 779 hash iyo niyo shafi ni wahinya star 779 hash ni rori urenda guthaka na ceceni iri kukorera rita rĩa kuria mbere uge ni Inoro
kuroga hau hangi ni ukuri ororio urenda guthaka muthako riku uga ni cheza box kuma hau ni ukureherwo tuthanduku tuna namba 1 namba 2 namba 3 namba 4 cagura gathanduku kari ureciriria kena mbeca urihire na thutha ucio wihotanire mbeca ciaku hau ikorwo ikiingira no rikane cheza rigathako ni mundu takinyitie miaka 18 thaka na uigiririki na ni hitukie ne ra telephone ruguru wa BCLB license number BK 0000856. Aikariaga keu ginya mokeu Mokedo o ginya gekedo othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Njera nyingi wedia goya mefute tine nginya superhighway ishagine nginya mataoni njera ciothe une ciatura aturwo muno edia dururu kengotore ciringi ona hatohe tuhogoya tutikogora edia dururu kengotore ciringi ona hatohe tuhogoya tutikogora midemba yothe naguoya enayo ena makonteina maingi maiyolete guoya Orosero, pamwe na litero Agori othe reu ne mago makeganda kiaganda Edia dururu, kengotare shiringi Ona hato heto, goya tutikogora Edia dururu, kengotare shiringi Ona hato heto, goya tutikogora Toko yake ya kwedia goya ne haringa ihigai Toko ciothe tuma ya mothithi Marigiti soko mjinga matiko gora goya Edie dururu kengotore shiringi Ona hato heto goya tatiko gora Edie dururu kengotore shiringi Ona hato heto goya tatiko gora Shokandekere olirikanie rogano rwa muturi uguturai muka wake yohageria ne irimo urimo wa irimo leundo igana kumwenderia guoya edia dururu kengotore shiringi ona hato heto goya tutikogora edia dururu kengotore shiringi ona hato heto goya tutikogora
ate seima atago Evans Wanyeke neboro tago tutikogora guya Atesema kasa ya bongo kasa ya zola thank you nego de shiri gigi komi hinya star 779 hash eyo niyo shafi kunegerega komiyo ore dirani yana shiri gigiri komiyororo hinya star 779 hash hinya star 779 hash ushoke uge urenda guthaka na inoro korwo ni rita rĩa kuria mbere ushoke uge urenda guthaka cheza box ureherwo tuthanduku tuna gathanduku namba 1 namba 2 namba 3 na namba 4 ushoke ucagura gathanduku gaku ukirihira ciringi 99 utho ucio atiri ndungi no mbeca cikuingira thimu-ini yaku hau ni undu wa gukuongerera maguta ri ni ndenda gukwa ciringi 10,000 cia gukuongerera maguta to ni njui ni ukoretwo ukigeria na ringi ndukiri urahota kindu nyambe ngwe ciringi 10,000 oro riu nigetha nae wigue muzuri good. Right. Iboruro wanyikerora nyingira. Haya. Hello. Jen. We mwega no witagwo Jeni Wanyina Njoroge. Niĩ na nijitagwo Mũgĩkũnjũ ndakora thimũ ndĩ gũkũ kwa Inoro we mwena ũrĩkũ Jeni witũ Kitengela ikara Kitengela mwena ũrĩkũ Kitengela nona Nairobi Women hau opposite hau opposite akwĩna Dokim's Hardware good na nijitagwo Mũgĩkũnjũ na nĩ ndoka nĩ ndona nĩ ũkũingĩrĩte gũkũ gwa cheza nĩ wa thimũ yaku no ũhote kũrora kana ka message yaku nĩ yaingĩra tarora ũnjĩre kana nĩ nyingĩru nĩ ndona wona mbeca cigana 10,000 wĩ mũkenu muno no akenai good so ũgĩcihũthĩre wega no gĩthiĩ na mbere na gũthaka cheza kĩwĩtwo kũrathime na gwĩke wega bye bye thank you so much ucitagwo Jane Wanyina Njoroge ciringi 10,000 cia moko-inĩ make ririkana mwaga ũyũ no ũrathiĩ na mbere na mbeca no cirathiĩ na mbere na kwĩhotanĩrwo koguo ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere na gũthaka thiĩ na mbere na gũthaka hinya star 779 hash hinya star 779 hash maũndũ makorwo me mega no ririkane ũrĩo nĩ ceceni ĩrĩkũ kũgora thaka na ceceni ya Inoro aikone rita rĩaku rĩa mbere kũingĩra ũrĩo nĩ mũthako ũrĩkũ ũrenda gũthaka ugacheza box urero tuthanduku tuna cagura gatagate ga ithanduku namba 1 nginya namba 4 ĩrĩa ũreciria rĩ na mbeca okora rĩ na mbeca hau mbeca wa mukire hau na cheza ndigathakwo nĩ mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ hĩtũkie nĩ ara telefone rungu rwa BCLB license number BK 0000856 Aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro
Shesheni hakuhe nawe. Thank you tumwitaga Dimura Aridadi na rwiboro rwake rwega muno rwiboro rwitagwo muthoniwa mitambo-ini ino endete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM oni mucio wo tuginotana ngoririkanie no rathie na mbere na kwehotanira mbeca kihiri mwago-ini wa cheza kwoguo nae ndukeyohe aca ndikwenda wiyohe ona hanini ndukeyohe ona hanini tondu mbeca ci njira ciukite thie na mbere na gwika uguo
muthenya wa rucio no tugacamania haringi no rucio tugacamania ngikurehera tabarira wendete muno tabarira ya kuriundu na he rucio Jumapili na rucio tugakorana Professor Paul Mwangi wa Kibisho kwa undu kana nyegenyuke mitambo-ini camania rucio cikihanda thaa 2 cia utuku tugatigana na ciehanda thaa 6 cia utuku ngakwendera ihinda riega ngemwenenyaga kurathime na gwike wega tondu riu ni thaa 4 cia utuku cihandite wega tuthomerwa mohoro na njira ithiranite ni Jeff Mugawa ithira thutha cio ni Karinde wa Karinde wa Deithi korwa kiingira hani undu wa tabarira ya hutia mundu Inoro mogene mutare Inoro hwaine ahuranĩri hoto cia mũingĩ arĩa manyitirwo mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z nĩ monekanire marĩ na nguraro itiganĩte. Gachagua nĩ arutĩte mũkana wa kũria Kenya magomere kũrĩha magoti thirikari wona yathiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria, na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ eyumĩrĩtie thutha wa gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ ya Kenya kĩrwo nĩ mũkunyanĩri. Na nĩngwenda kuga ona njĩra ĩyo ndĩrakuire mũrigo ũcio niĩ noyo njoyete no ritũ maũndũ megiĩ ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na ingĩenda gũkorwo nĩ ndakenia andũ siasa nĩ njũĩ kaũndũ karĩa ingĩbatara kuga o kamwe. Imefikia nafasi ya sisi kuongea wazi wazi na kukubaliana. Mbeũ njĩthĩ arĩa matoete kura nĩ wega moe kura, na arĩa moete mamenya atĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ gĩthurano, na gĩthurano o mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ gũikia kura. Mĩkarĩmio kaba gũkũrwo bibi makara ũthiĩ ũrĩbĩre mwana bici tondũ thaa ici tũrĩtie makarĩmio moke mandeithia matirandeithia. we hapana tumechoka nyinyi mtupeagi ripoti. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Ahuranĩri a ihoto cia mũingĩ atandatũ arĩa morire na njĩra ĩrĩ kĩriga hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa makuire mĩaka 2 mĩthiru rĩu nĩ monekanire. Atatũ monekanire matiganĩirio barabara-inĩ ya Lang'ata gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na acio angĩ atatũ monekana matiganĩirio mũtitũ-inĩ wa Ngong'u, othe magĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa maratũngirio nĩ maabitha a borithi na rĩu marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Women's. Maugĩte marakuirwo na rori ya borithi kũrĩa marathiũrũrũkirio makĩria ma ceceni 9 cia borithi, na thutha ũcio maraneanwo kũrĩ arũme marehumbĩrĩte ũthiũ arĩa maramakuire na ngari mũthemba wa Subaru na maramatwara nyũmba-inĩ ĩmwe kũrĩa maramahũrire mbara ya kĩũrago. Na tondũ Mwandĩkitũ Gĩtonga wa Wambũi aratarĩria, mũhũranĩri ũmwe wa ihoto cia mũingĩ Davis Richuma ndarĩ aronekana nginyagia rĩu. Thikũ-inĩ 2 marahũrirwo, mararibaribwo na kũgererio ruo na mĩnyamarĩko. Rũcinĩ rwa Jumamothi thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's Nairobi nĩkuo ahũranĩri aya atandatũ arĩa manyitirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana aruna arĩa makuire maingĩrĩte ũmwe thutha wa ũngĩ. Ũũ nĩ thutha wao kwaga kwa ihinda rĩa thikũ 2 na ikinya thutha wa rĩngĩ rĩkĩonania ruo na mĩnyamarĩko ĩtangĩhota gũtarĩrĩka ĩrĩa maratũngirio. Thutha wa kwaranĩria nao matũtarĩirie manyitirwo nĩ borithi wa kana, na handũ ha kũhingĩrwo thero nĩguo marokio igoti-inĩ makinyirio ceceni-inĩ ya borithi ya Central na rori, na haha o rori-inĩ ĩno makĩanjia kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ nĩ borithi. And we were put in a lorry. Kufika Central, maskari wakashuka, sisi tukabaki ndani. Dakika kidogo wakarudi tena wakasonga. Kufika Parklands wakashuka tena wawili, wakapiga simu tena wakarudi. Wakaanza kutupiga ndani wakituambia tukae chini. Wakanitupa kwa lori, and then there is this one masked cop. Aliniharasu kwa sana, kanipiga huku. Alikuwa masked, siwezi mjua na alikuwa ni civilian. Thutha ũcio o rori-inĩ ĩyo yamatwarire makĩria ma ceceni cia borithi makĩria ma 9, na ndagĩka-inĩ ya mũico magĩteo handũ harĩa mataramenya, na ona matabucĩtie ngari 3 mũthemba wa Subaru igĩkinya ta kũrahĩa magĩikio thĩinĩ na mbara ĩgĩthiĩ na mbere. Place sijui ni side ya Kabete ama ni wapi.
Yeah, lakini sasa tukiwa hiyo side tukakalishwa chini kwa lori na kusimama katikati ya barabara. Within a short time mazee, Subaru 3 na speed. Saa hizo zimefika, zimepiga kona, watu wanaume wametoka, wamekok. Kuingizwa ndani. Tulipigwa man. Beating ilianzia hapo sasa, ile sasa beating real. Gari icio ciacokire ikimatwara nyumba-inĩ ĩrĩa maugĩte hana ta yatiganĩirio tene. O mũndũ akĩingĩrio karumu gake arĩ wika. Na haha bara ĩkĩhĩrĩra ona makĩria. Amwe ao makiuga mwĩhoko wao wa gũkorwo muoyo rĩngĩ ndwarĩ ithabu-inĩ, kuona aingĩ ao monaga nĩ megũkua. Kwa room kadogo chafu, ni hapo ulikuwa unakojolea, yani hapo ulikuwa unaenda choo. I just thank God I'm alive. I'm not okay. Feeling so bad. Just from the head scan, and they found that I've got severe headache and some other kind of complications in my head. Now my back is hurting so bad. Mimi kwanza shingo hii nimekanyagwa, hii kichwa nimegongwa, hiki unapigwa mateke na mangumi, anakugonga kwa ukuta, zinafinywa. Ũndũ ũyũ ũrarakĩte ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ na njĩra nene, makĩũria Kenya othe gũkĩra na kũregana na ciĩko ici cia thirikari cia gũkiria thauti iria iramĩkinyithia na twara. We are also calling on our parents. Why are you quiet when they're taking your children? Why are you quiet when your children are being beaten? When this starts to become the way things are going, every day we will be picked on the roads, we will be beaten, we will be shot, we will be thrown back dead in the road or almost dead, and it will be business as usual. So it cannot be business as usual. Nginyagia na rĩu mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ Davis Richuma ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Ũũ nĩ thutha wake kũnyitwo nĩ borithi mũthĩ wa wakana hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Maya mahanĩkĩte thutha wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen gutetera borithi kumana na kĩrĩa kũringana nake nĩ wĩra mwega borithi marutire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Handũ-inĩ ha Inooro FM yetagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩtwerekeha mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ arutĩte mũkana wa kũria Kenya magome kũrĩha magoti angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũrika mĩhuko-inĩ yao ona makĩria nĩguo kũimbaimbia kĩgĩna kĩayo. Akĩaria gwake mũciĩ mwena wa Munyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gachagua ningĩ nĩ agithĩtie kĩene ikinya rĩa rũhonge rwa NTSA rĩa kuga ngari iria ciothe ikinyĩtie mĩaka na kuma hĩndĩ ĩrĩa ciathondekirwo nĩ igũcoka gũthũrimwo nĩ thirikari kwambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte wa mũgwanja na ikarĩhĩra motungata macio, akiuga ikinya rĩu rĩrongoreirie kũmathĩra atongoria thirikari mbeca cia gwĩka campaign. Na twarĩa Mũrikĩtũ Thĩũri wa Mbogwa aratarĩria, Gachagua ningĩ nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa kwaga gwĩkinyia mĩrũrũngano-inĩ ya kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z ĩrĩa yatabanirio mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ. Ndereti ĩgiĩ itanya rĩa rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA kwambĩrĩria ũthũrimi wa ngari cia andũ kĩũmbe iria ikinyĩtie mĩaka 4 bũrũri-inĩ ĩkĩambĩrĩria kũhiũhia itugĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua rĩu arorota thirikari nĩ kũgeria kũrika mũhuko-inĩ wa Akenya o rĩngĩ ona thengia wa ngarama ya mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Akĩenda mũbango ũcio gũteanĩrio, Gachagua ũrĩa ũrutĩte mũkana wa kũria Akenya gũtirika ũrĩhi wa magoti. Mũtaratara ũcio waga kũrũgamio, arauga kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩũnganio kuma mweri wa mũgwanja rĩrĩa mwerekera ũcio ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra gĩkwerekeria ũteti-inĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Sasa ameweka magari zote, ako pale NTSA, ameleta kampuni yake na mtoto wake ambaye ndiye atakuwa naokota pesa. Amesema ati magari yote ya mwaka 4 atipelekwe inspection, kila mtu alipe 10,000. Hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 10 ambaye William Ruto anataka ya kufanya siasa. Mimi nataka niambie watu wetu wote Kenya nzima, mtu yeyote asikubali kupeleka gari yake inspection na kutoa pesa kwa William Ruto. Akiaria rĩrĩa agũcamanĩtie na arĩa maranyotera iturwa itiganĩte na kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Laikipia mũciĩ gwake wa Munyoro, Gachagua augĩte Akenya kũgoma kũrĩha magoti agũkorwo arĩ njĩra ĩngĩ ya gũtetia maingĩ ma maũndũ marĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩorota mwerekera. Arauga akũrũmia nginyagia thirikari ĩmarũgamie. Mimi niseme pia tukiendelea mbele, huyu William Ruto akiendelea kuhangaisha sisi na vita, akiendelea kulete fujo na kuua watu, sisi hatutapigana yeye na fujo. Mimi nitatoa agizo katika Jamhuri ya Kenya
Wakenya wasimamishe kulipa kodi mpaka William Ruto akuwe na adabu. Si tukisema hatutalipa kodi itakuwa namna hiyo? Yes. Ihinda riu Gachagua ni eteteire ni kwaga kunyitanira na mbeũ njĩthĩ arikarĩra Gen Z aramithi hetũku mĩrũrũngano-inĩ ya kĩririkano kĩa aruna ao, akiuga kumĩra gwake ni kũngĩcũngĩrĩirie ngumuthũrano nditũ na honge cia ũgitĩri kigeria kũmũhĩta. Watu wengine walijaribu kuniingilia, Rigathi kwa nini hapana enda kwa barabara, wewe ni muoga. Mimi si muoga, kila mtu najua, lakini mimi ni kiongozi anajali watu yake. Siwezi peleka watu yangu kwa kifo, mimi nitakuwa ni mjinga. Siwezi kubali mali ya watu wangu iharibiwe, mimi nitakuwa ni mjinga. Tena sisi tuko na nafasi ya kutoa huyu mtu mwaka ujao kupitia kura. Sasa tukikufa tutamtoa namna gani? Biashara zetu zikiharibiwa Hadu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ athingatĩte a Kenya mamuhe ihinda rĩa gatagatĩ ga ciumia 3 na ciumia 4 mbere ya anĩrĩire mũrũgamo wake wa kĩũteti. Aheanire ũhoro ũcio akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wake gũkorwo agĩthing'ĩrĩrio nĩ mũingĩ anĩrĩre harĩa arũgamĩire kĩũteti. Na tũrĩa mwandĩki Sam Njũgũna aratarĩria, mũmbunge ũcio akoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra thutha wa gũkorwo ndanyitire itemi hĩndĩ ya gũikĩria kura ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ, ũndũ ũmwe na ndereti-inĩ ya kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Ndamuthaitha muthie na mbere na kungirĩrĩria mbere ya ndĩmũhete mwerekera wakwa wa kĩũteti. Amu kwa ihinda nĩ ngoretwo ngĩthuthuria nĩguo ngahe a Kenya mwerekera mũrũngĩrĩru. Ici ti ciugo ciakwa, ĩndĩ nĩ cia mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, akiuga kwa ihinda nĩ etirĩtie ihuhũkanio cia gũthing'ĩrĩrio nĩ mũingĩ akorwo akĩanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti. Ona muona njoete kahinda karaihu, niĩ nĩ mwendie tigagĩra. Ona njĩra ĩyo ndĩrakuire mũrigo ũcio, niĩ noyo njoete tenoritu maundu megie mabũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na ingĩenda gũkorwo nĩ ndakenia andũ siasa, nĩ njũĩ kaũndũ karĩa ingĩbatara gũkuga o kamwe, no rĩu ndakorwo twatiga bũrũri ha. Akĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ ciake gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Ndĩndĩ augĩte nĩ ataũkĩtwo nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩthegea bũrũri-inĩ, agĩkinyĩrĩria ndangĩenda kũhĩngĩca mũingĩ, na ũguo harĩ o marĩa akoretwo agĩthugunda, na ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 nginyagia ciumia 4 ciũkĩte nĩ akanĩrĩra mũrũgamo wake. Tingĩenda mũndũ gũcokera mahĩtia, na nĩkĩo na muona niĩ njoete kanya kau ndĩkoete tondũ nĩ ngwenda kũruta ndũmĩrĩri ĩkindĩrĩte na ndũmĩrĩri ĩroneka nĩ thuthurie wega, nĩguo tũkĩoya ikinya, ndikoe ikinya niĩ rĩa kũndeithia na siasa ciakwa, no tuoe ikinya rĩa gũteithia bũrũri witũ. Na harĩ ikinya rĩake rĩa kwaga kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gũikia kura ndereti-inĩ ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ, kwenda kũhoya mũhera kũrĩ andũ othe a Kenya, nĩ tondũ kũrĩ ũrĩa merĩgĩrĩire ingĩka no ndiekire tondũ ndiarĩ kuo mũthenya ũcio wa gũikia kura, ndarĩ nja wa bũrũri. No ethitũrĩte kumana na kwaga kũnyita itemi ndereti-inĩ ya kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, akiuga ikinya rĩu rĩarĩ o njĩra ya kũimithia ndereti o muoyo. Mbunge ya Gandũ gĩcunjĩ kĩa 2/3 mũswada ũcio ũgũaga o hau, na macio nĩmo mawoni makwa, na ngwĩciria nĩkĩo ona mũtirĩ mwaigua Deputy President Rigathi Gachagua gĩ-complain. Harĩ thiritũ yake na thirikari ya President Ruto, augĩte gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo akĩmenyita mbaru na athiĩ na mbere na kũmĩruta mahĩtia, ndeto ĩrĩa augĩte gũthiĩ na mbere na kũmĩruta mahĩtia kũrĩa yogoma. Na kũrĩa twarĩ mbere nĩ twaumire, na gũtirĩ nganja kũrĩ andũ othe, kũringana ũrĩa mũndũ angĩona maũndũ marĩa njaragia, ndigwĩciria harĩ nganja harĩ o mũndũ o wothe atĩ nĩ tũmire thirikari tene. Rĩu maitho mothe makĩerekerio kũrĩ mũmbunge ũyũ kuona mwerekero ũrĩa ekũheana wa kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Arĩmi a makandamia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte thogora mũru ũrĩa maragũrĩrwo magetha mao naguo. Maugĩte maragũrĩrwo kilo ĩmwe ciringi 30 harĩ kilo ĩmwe ya makandamia, makiuga thirikari nĩ yeranĩire gwaka kĩganda kĩa makandamia mwena ũcio nĩguo magũragĩrwo makandamia mao na ciringi 100 harĩ kilo, ĩndĩ kĩĩranĩro kĩu gĩtigana kũhingio. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩwe mũrĩkĩte makaya ma arĩmi acio.
na tokio tukirwa bone president ati na bere nginya musene to no agura ngandamia kana kilo muna tugora 250 na munaire marwa no ndekero musene ria binguro okengire gukwa tuguria makandamia na njira yagirire riu tugakwire president aba indwe gwetha riu tondu twigirwetha uke tu ube musene marwa oke tuguria ngandamia toneka tukioncho kona thwe na tugitethia yarime makandamia kaunti ya Kirinyaga mathiite na mbere na gucakaya thutha wa kurombeya makandamia thiite na mbere na kugwa twina thina mwingi piu wa makandamia thina mwingi piu ni tani ndi murimi wa makandamia ndi na miti makiria ma 50 na itirandethio na ndagika ona imwe tondu makandamia na ndatua ni makurire ndirona thoko riu tukaigua tukiremerwa tukarigwa ni kirathi na mbere matiro kataruto turabene tuto kubingurwa bati kiria nduka kiria nyomba ya kutuguragira ngandamia na ciringi kana kilo na itirabingurwa no ni mikondo bia ma ciake marathukira migunda tondu wathi kwendia kilo muragura ciringi 10 wandu bogura kilo mwana ciringi kumagia 80 no ukira ni thirikari no gutethio ko gatethio ari matongoretio ni James Waweru bona Joseph Kitare kuma theine wa itura ria kya Mutugu mugite thirikari ikoretwo ikimavenia ati aguri ni megugana nginya muthenya wa muthe matiri makoro makionekana tuturite twiritwo promises empty promises niguo nginya tukaigua tukirigara tukarigwa ni atari wona ndireciragia niyo yakwa kana kangu konya ndinga heje makara ndigige kare uri mwengiria wa ni thina nditekwira ndina kindu kingi nya president yokire ndari uhoro wa ngandamia ari uhoro wa kaua na keri uhoro wa kaua ari uhoro wa kaua undu twaregete wa DSS wa kurihagwo na thimo iyo kindu gatuko turoretie kasikropu itu ni makandamia na kindu gigwitwo kaua na makondo bia riu na makorofia na mwe turagurwa ona mbeyo ya gute ni ona riu na nginya mundu akinya bandu akarigwa riu wega ni atia mugite thirikari ikoretwo ikimagagia ni undu wa mbei ya ngandamia guku makeruta mukana riu turenda gutema miti tubebie makara tondu riu turone mbeca twithomithia ciana nacio mbei ya ngandamia irumpio tondu tariu guku maratugurira ciringi 40 na ni twamurire ngandamia makiturugurira kiganda rugurire na ciringi 100 riu mikandamia kaba gukurwo bibi makara uthiuribire mwana bici tondu thaici tari mwana wakwa riu agacoka mweri 3 Jumatano na ndinginya kindu ndinginya ona ri kumiogu atiru na ni ndoreti makandamia moke mandethia matirandethia riboti ni FM kuma thiine wa itura ria kya Mutugu Gicuku kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraidi Inoro shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. arutwo aria marikirie mathomo mao ma secondary na makiaga gwika wega kigerani-ini ni moritio matikae gukinyagia mathomo mao hau amu thukuru ta wa 360 Climate Institute ukoretwo kinyitirira andu othe na makiria mbeu njithi gukuria taranda ciao hamwe na kumahe mieke ya guthomera kothi iria cingimateithia kwirugamia muturire-ini na ni ritana rikitio ni murugamiriri munene wa thukuru ucio Daniel Irungu hĩndĩ igongona rĩa kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ya The Murayas arĩa makoretwo makĩhurutĩra taranda yao ya wũini thukuru-inĩ ũcio ũrĩa ũkoragwo mwena wa Gatũngũrũ Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwandĩki Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Gatũngũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo tũracemania na bamĩrĩ ya The Murayas kũrĩa nĩ mwana na ithe na arĩa makoretwo makĩiyũkia taranda ciao cia wũini magĩthomera thukuru-inĩ wa 360 Climate Institute kũrĩa mamũkĩrĩte matharaita ma wũini. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Daniel Irungu na ũrĩa ũretĩĩra gũkorwo akĩhe arutwo mathomo matakũrutwo na ndururu na gũtuĩka gĩtugĩ kĩnene harĩ kũrirũkia taranda hatarĩ mũthutũkanio mĩaka kana kirugamo. Hĩndĩ ĩrĩa vision ino yokire ya kwambĩrĩria empowering center nĩ niĩ ndaheanire mũgũnda wakwa na nyũmba I donated to my sister na tũkĩambĩrĩria cukuru ũyũ. Twambĩrĩirie 2023 September na nĩ tũkoretwo twempowerĩte andũ aingĩ ũtoguo waigua more than 360 na twĩna true story cia andũ arĩa mathiĩte na makona wĩra. Irungu akiuga kuma mwaka wa 2023 thukuru ũyũ ũkoretwo na makĩria ya arutwo 300 arĩa mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa kothi cia moko hamwe na kũrirũkia taranda ciao. Igũrũ rĩa ũguo andũ arĩa othe tũteithagia tiga rĩu Mũraya ũmũthĩ na sani wake nĩ tũteithĩtie mũthuri ũcio wĩtagwo Hunja na nĩ tũteithĩtie andũ angĩ aingĩ mũno. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Hana Mũrĩithi akiuga taranda ici ikoragwo irĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ hamwe na kwĩyũkĩria kĩmũtũrĩre. Mwaka ũcio ũrathirire twĩna ũira atĩ to gũthomithia arutwo arĩa marehota ona arutwo arĩa mena mawathe nĩ tũthomithĩtie mũirĩtu kothi ya njuĩrĩ ũtaiguaga na ũtangĩa
area. Equipping the youth with this sort of equipment is very expensive. So far, we have upskilled 3 youths, and we have another one in the making who will demonstrate to you now. In fact, the upcoming new generation, the Gen Zs, are able to do what artists do using AI, and we have a very good innovation in that, and we will upskill him in the next. Family ya The Murayas na aria matugirwo makiuga taranda yao ni gucangarara thutha wa gukorwo matugitwo na macini cia woini, kuona wagi wa macini ici ni undu urahotomagia guoka ni kurirukia taranda yao. Ndacemanirie na andu aingi, andu maumite kundu gutiganite na magikorwo ni maranyonereria ona njira njega ningi makiria cia kuhura music, tondu tariu ni ndamioi kuhura tagita no ndiamenyaga urahura githemba kiu niki ni ndathire kitaririo. Ni umwe wa thukuru wa mwanya muno thiini wa matura maitu wa andu macemanitie makona mwanya ucio, makona ati kwina mwana kana muiritu uhetwo kiheo angihota gukihuthira athomithio maundu manini ahote kwiyumiria na ahote guthie wira kwirutira wira wa uteithio wa muthenya o muthenya. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Riboti ya Victor Kinothia nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwendera ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno, na rĩu gũtiga moko-inĩ ma wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Bishop Paul Kuria tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ, na ngũririkanie atĩ kũrĩa gwa cheza kũrĩ na mbeca cia kũra hinya star 779 hash waingĩra kũu gwa cheza box nĩ gũcagũra box yo ĩmwe ya iria igĩrĩ ciĩna mbeca, na ũngĩoya box ĩtarĩ na mbeca wa Karĩndĩ marĩ na mbeca ciaku na nĩ megũkũhe bonus nĩgetha ndũkae kuona ta worĩra. Ũguo we ũkũingĩra wone ndũnona kĩndũ, menya wa Karĩndĩ marĩ na Bishop Paul Kuria marĩ na mbeca ciaku, na no kwĩgatĩra tigiti na njĩra ya kũhinya star 779 hash ũingĩre kũrĩa gwa cheza box na ndũkuma moko matheri. Ũgĩ na ũtukũ mwega, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mwago wa hutia mũndũ rĩu nĩ cokereirie na mũrumo mũnene. Jumamothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ, ũkĩreherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria mena mũmemerekia wegatu wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ. Tabarĩra nĩ hutia mũndũ, ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ nĩ tũthũthĩre wendo, nĩ hutia mũndũ wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri, gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Utuko wa Jumamothi yaku mũndũ wakwa ĩnĩ wĩiguĩte hihi atĩ rĩu cheza nĩthamĩte rĩu kodi ya kũhotana nĩ star 779 hash. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra star 779 hash ũgacagũra option 2 na kiugo Inoro na game ĩkambĩrĩria ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira. AI ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra we kĩrĩa ũreka no gweterera kuhotana. Na umapilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩgatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu utakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefone BCLB license number BK 0000856.
Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Aikaria gatamayo, uguthie mutamayo, ginya gitamayo, gatondo, o ginya metondo-ini. Othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Tuigeire toro kwa heri hindi ria wakarinde wa ndeithi Meraman Kush maigerire muci uyu hutia mundu uturo no nginya uthie na mbere gutari na rihaso kohana atia munene ndukinginyi hashifu hau ari ona hinya thimũ yakwa ndingĩhota kwambata karima karĩa gakoragwo na hau na mawa. Oi, sawa. We madam muka tuthie. We no atirire Jemu. Ke utari uragia na upgrade ya power. Ni utaroro ria makastoma marakurira we. Atoroigire yo nayo ni iriku. Ni Shell Advance AX710W40. Wiro mweru wa Shell Advance AX710W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku. Yongagirira mileage na igasave maguta maingi. Wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell Station ona kana kuma kuri mwedi uria muhitukie we hakuhi nawe. Aikaria gitaro, ginya mutaro, daragwa, o ginya maragwa. Othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Derereka oyone moboro atiru cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni *779#. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya urahura *779# ugacagura option 2 na kiugo Inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na umapilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu cheza kuwa mjanja cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria giuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Cheza ni jitikirie na telefone BCLB license number BK 0000856.
watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inooro. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is not regulated by BCB license number PG 0001082. Twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kũrĩa andũ angĩ kaĩ hatarĩ ũndũ mwega wonaga niĩ ndĩ naguo tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatu karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama akuire njeri wa ng'ang'o geithie kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja kwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩkire ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama ĩrĩa twacemania nawe ũthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kũrĩa andũ angĩ kaĩ hatarĩ ũndũ mwega wonaga niĩ ndĩ naguo tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama akuire njeri wa ng'ang'o geithie kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja kwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩkire ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ mũkinyoro
cari undu mwega harini ona kabothiukeria andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama kwambeire ngiri na wangi ukangikwira ndukandia ngigurathima tata wanyu moka gwaku maringi okire gwakwa injira ndeke makome kayo tangeana icio mukinyoro cari undu mwega harini ona kabothiukere andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro cari undu mwega harini ona kabothiukere andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro cari undu mwega harini ona kabothiukere andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama etagwo Bishop Paul Kuria rwetagwo mukinyihoro ruru thaa inya muthikiriria ikihanda wega na ndeka 36 mucio tukinota na Inooro FM umuthi ni Saturday ya tariki 27 mwaka ni wa 2026 mweri wa June haria hothiore we mwega watinda atia we thayo neumagarire magongona ohiki uthoni racio icio ciothe Saturday mathaa manakinya kama kawaida nigithaa kiahutia mundu na tu live Facebook page itu itagwo Inooro FM tu live YouTube Inooro FM tu live kundu gwetagwo X koguothe ona TikTok ugithie ni ugutuona mwana wa mesa 22989 ugithi mwena ucio reke tumenya we Saturday yaku ihana atia we hari uri unatomukira na njira ihana atia 22989 akuire njeri wang'ang'o geithie kuga ni wanyona tugitheka twingarine atina ni wagianganja kwenda kuria ini atia na toro turakura ririkana muthikiriria otoguo werwo ni Jeff Muga wa Waithira thiini wa githaa giki kiahutia mundu kama kawaida twina mbeca ciaku tuguthaka na ithaa rimwe na ndagika 20 ithaa riri rimwe ndagika 20 ni ukwenda mbeca mweri ni guthira urathira in fact umuthi Saturday niyo ya mwisho ya mweri uyu wa gatandatu ukwamite ha ni renti urenda ni biacara ukwenda ngunengere thiri hutho muno ngwire handu ngithie wone mbeca ni kundu gwitagwo Cheza Box ni uri wageria ni uri waria kindu ni wiguite andu marete 100,000 150 milioni 1 250 20 1,000 icio ciothe cironekana kundu gwitagwo Cheza Box gwa Cheza Box wathie mwena ucio undu wa mbere wathie guthaka na tuthanduku ukunengerwo twi tuna twiri twina mbeca twiri twi empty thiri ni namba imwe nginya 4 namba yaku ya munyaka ikunengere gathanduku kena mbeca
Undu wa mbere thiini wa ndagika 10 iroka hena mundu umwe tukwamba gucaria tumunengere bonathi ya ciringi 10,000. Ciringi 10,000 niguo gukinyire we bata no ukorwo ni warika mwena wa Cheza Box. Ugiko uo ri hena andu maria 100, 90, 80, 50, 5, 10, 20 hena andu maria mbeca icio. Undu ungi wa mwanya hena bonathi ingi ya ciringi 1,000 iyo iraikio o ndagika mundu umwe o ndagika mundu umwe gwa Cheza Box. Ni maramenya ni mwisho wa mweri makabya ciana cia midterm next week kandi nacoka cukuru ni kuga ni urenda mbeca uguthaka atia munyaka waku ukugeria atia. Oya thimu yaku niguo tugwe mbeca-ini niguo tukuonie uria ukumatha tukuonie uria ungitonga na ngwiraga undu muhuthu muno aiko handu muikarite muriana ringi muthuri mutumia na ciana ciaku 2 mutioe thimu mundu gathanduku gake eri ni makuria eri ni makwaga kiria mukuria gayanai iko sawa. Thie thimu-ini yaku hura namba ino tuingire thiini wa mbeca *779# bohorere Mankus ebotige nyambe he muthikiriria thiri ya mbeca *779# hura namba yo muthikiriria aikoni hindi urathaka ria mbere hau handikitwo Inoro cagura ho kuma hau ri thie hau handikitwo Cheza Box. Iyo ni option number 1. Wathi hau next uranengerwo tuthanduku tutu tuna 1 2 3 4 hena gathanduku kena 500 o mundu na gake. By the way muone mbeca una maitho cagura gaku rika thiini wa Cheza Box wagari nducoke ringi na ringi na ringi. Bonathi itu ya mbere itigaritie ndagika 7 na ni ya ciringi 10,000 *779# turikie Saturday ya mwisho wa June twi mbeca-ini *779# ndikurikia kwira muthikiria kuria kwana mbeca ni undu wa kamonde aigire ati waragia ta githuri Mankus ndunambireria wega by the way tutigwikara aca ndukaigirire kamonde ndari auga uguo riu niwe wina cio mwina muthuri ungi ukoragwo na guku kiria ati ndwaragia ta mdenge njaragia ta ki ati no njoke rucini ngwire good morning ona wahurira ukijira atiri mwathani au Mankus kecia ni mbire ugongo wa thika tiga we namba yakwa wicirie ni mzai urakuhurira wainwo muthiri uthikiririe tutigetie ndagika 6 tugwitire bonathi *779# menya waira *779# twathie gwa Cheza haya ndona mbeca marathondeka yo wi mwega tutirigaine la Saturday ari kuo na ni mwarutire wira mwega muno mwina Wanjiru wa Fausto ndaiguire na ani kwirwo ni andu aingi muno nginya gatumiro SMS de mucie makijira jikarage mucie Saturday arenda kwaria na Jeff no withayo. How are you, my bishop? I'm all right. Good to see you. I'm cool. Anyurageithio ni andu aingi muno. Yeah. Ni wageithio ni ndagitari Kamau Walanet. Sure ni best friend yako. Na ni wageithio ni Kamau Akangethe gavana wa Ngogoyo. Oh my God. Ni akugeithia gavana wa Ngogoyo ni akugeithio sana. Ni wacoka wageithio ni mucina wa Qmist.
mucina akiumistire edi ciake ri mwire aige ndukwenda icio icia njenga ucipiti icio nĩ guoya magethio nĩ Esther Karanja ekundu gwĩtagwo Rũirũ gwa Kairũ Ngai amũrathime mageithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Jomitek wamekusalimia sana amũrathime na mwĩke nawe nĩ wageithio nĩ jambe no koragwo ndĩmendĩkĩte thimũ-inĩ yakwa Jogoman Jogoman mũndũrũme ũyũ aheire Njogo thiĩte Camata rĩthiĩ Camata etagwo Benjamin Munyeki na Benjamin Munyeki rĩ nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa MCA na ngamwĩra Ngai amũrathime na mũtumia wake nĩ aregire kũrehe mũtumia wake harĩa ndarĩ ndiĩ kana onire guka te kwa ndima ya mũtumia wake ndamũrehire na nĩ kanda ya bata mũno mũno kiugo arenda gũtuĩka rĩ Ngai amũtue arotuĩka no rĩu rĩ ndĩna pore ndĩra kũheana cia mũthuri mũrata wakwa mũno tũmwĩtaga ithe wa Ranja gwitũ ithe wa Ranja no etagwo Moses Kinyanjui no akũrĩa Gathĩka nĩ arahurũkire na agathikwo Tuesday. Poleni sana. Rĩu niĩ ingiuga atĩa tiga no Ngai Baba jahurũkĩte Ngai wĩkĩte wendi wake nĩto Ngai rĩu muoyo nĩ wao wa Ngai muoyo nĩ wa Ngai na mũthuri ũcio nĩ atũrerete na agatũkũria tũgakorwo tũrĩ andũ agima. Very true. Haya Jose ri ona akĩrĩ neighbor waku ko arĩa interchange Ndenderũ ĩni Jose anjĩra gũgeithie mũno na Chris Warũmenye anjĩra gũgeithie mũno. Watinda matũra ma mũciĩ niĩ ũmũthĩ ndatinda ĩrĩa ĩyo haya na ndagwĩre Jojeni akoragwo kũrĩa Ndagurĩti Jojeni endagia nyama no nĩaroneka mwĩrĩ wake rĩ ona akĩendagia nyama ndarĩaga Jojeni rĩa nyama kwendia na mwĩna njane mena njane Jojeni mena njane rĩ mena mĩkawa mĩnene mũno Ndagurĩti no nĩ ndĩrona ta marahinyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ no kwendia marendia nyama na matirarĩa arĩ kwĩima no kũrĩa mararĩa na ngĩũka gũthondeka hutia nyamũ ciĩtagwo kena ndũkoe rĩ Wandarũ anjĩra ngũgeithie mwarimũ thengiũ mũtungatĩri Wandarũ Zakari Wandarũ anjĩra ngũgeithie mũno na ngwĩre atĩ wĩ mũtumia wa bata thengiũ na akararia mũndũ ũgwĩtwo mũciari wa mwana ũmwe nĩ mũtumia kũu gakĩrĩ kademu kamdenge ari we mdenge kĩrĩ mdenge kowe mdenge hena mũthuri tũtigĩte mũthuri ũrĩa warũgamĩrĩire baba witũ na mami witũ magĩka ũhiki nĩ ahurũkĩte etagwo Stephen Kanyoro Macharia kana Baba Martin na mathiko nĩ ma mũthenya wa Tuesday kũndũ gwĩtagwo Bahati Naikuru tũgacakaya na family yo mũno ũcio nda baba atĩrĩrĩ nĩ ũgathi mathiko nĩ ngwaria na Jeff no nyende mũno tũrugĩte na kamode tũkwaria na Jeff tũheo rũtha mũthenya wa Tuesday akorwo nĩ ũgathiĩ tũgathi nawe nĩ ũkandwara mũthuri ũcio wĩtagwo Stephen Kanyoro Macharia kana Baba Martin mũtumia wake etagwo Nancy na Baba Martin nĩoĩkaine mũno kũndũ gwĩtagwo Embu County nĩ ndagĩtarĩ wa magego haya nĩ athondekete andũ aingĩ mũno so kũrĩ family ya Baba Martin Pauline Karo mami wanyu na andũ arĩa othe metaino na ithe wa Martin poleni sana na Ngai ahe ithe wa Martin kĩhurũko gĩtathiraga ngwĩre atĩrĩrĩ tũingĩre programu-inĩ tũingĩre gĩthomo-inĩ by the way gĩthomo kĩa ũmũthĩ ndigũthomithia ndagĩka nyingĩ no nĩ gĩgũcenjia mwĩcirĩrie wa mũndũ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ nũ wanjĩkire ũũ na gĩthũngũ nĩ kuga who did this to me kũu nĩ gwĩcokia
no ni kigatuma njũrie kĩũria kĩu because I'm not like my age mates tano age mates ciakwa arĩa rĩu mwathomaga nao amwe nĩ ma PS PS ta Amos Gathesha mawakiri madagĩtarĩ ta Njogua Emily madagĩtarĩ ta Shiro rĩu garora ngona rĩu niĩ rĩ peers akũrĩ ma peers makwa rĩ me igũrũ mũno na kĩũria gĩkĩ rĩ kĩrorio nĩ andũ aingĩ mũno me gĩcagi-inĩ very true very true life yao ĩthĩ no nĩ mareũria karĩ kĩ gĩkĩ ndekire ngĩrega kũhana ta arĩa twathomaga nao akarĩndĩ nĩngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe so who hutia mũndũ rĩ who did this to me hutia mũndũ rĩ ũmũthĩ ĩna anja university we ũrecokia we ũthia kwĩringithania na arĩa angĩ mwathomaga nao primary ĩna anja thaa ici eha na ngwĩraga atĩrĩrĩ nĩ nyendaga githĩ nduonaga Tarumbo ũhũragĩra harĩa rwa mũtumia ũrĩa ngarĩra togwa Lucy Mwangi ngũthakĩra rore haya na he rwĩngĩ ũhũragĩra rwa Nancy Kahea atĩ ũngĩkĩndekia Ngai rĩ ingĩonwo tondũ problem ĩrĩa twĩnayo rĩ andũ aingĩ rĩ nĩ tũracaria kwenda kũiganana arĩa twathomaga nao na arĩa marĩ rika ritũ amwe me igũrũ mũno tau no igua niĩ rĩu waki nĩ ũmwe wakwa nĩ PS waki nĩ ũmwe wakwa nĩ PS ũngĩ nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ nĩ wakiri ta Njogua Emily eharĩa Limuru no wakiri haya rĩu hena Mankush rĩu rĩ Mankush rĩ ena gũkũ thĩ atĩ ona gũgĩthĩnjwo nĩ nderwo hare mũtwe na matharigo ara matharigo mau ara mũtwe ũcio miria na arĩa moka rĩ makamũkĩrwo na kĩrathi kĩa igũrũ ngeuria atĩrĩrĩ matingĩtũmwo riko ndogo-inĩ matingĩtũmwo riko ndogo-inĩ nona ngeuria atĩrĩrĩ wakarĩndĩ na tiniĩ nginya mũthikĩrĩria wakwa kaĩ ndarumire ũ na gĩkũyũ kĩega rĩ na gĩkũyũ gĩkĩ nĩ gĩkũyũ ta kĩ off no nĩ kĩega rĩ kaĩ ndamĩire rũĩ na igũrũ tondũ getha rĩu aya angĩ othe meo tiga gũtheka rĩu nĩkĩo wona niĩ mũnene mũno ndĩkĩrathi Mankush ngeuria atĩrĩrĩ niĩ ta mũthuri rĩ nĩkĩ ndekire ndagũnyita ndikanona na he mũthuri wĩ haha ndagĩka ĩno atũthikĩrĩria very true egwake nyũmba ena mũtumia wake no nĩ arona ndaraiga mũtumia wake to ũrĩa angĩenda kana ũrĩa aigĩte classmate wake aigĩte wake tondũ ena makari manene nĩ ũrona gĩkari gĩkuaga mwana na thutha na rĩngĩ ona gakorwo nake rĩ onake mwĩrĩ wake rĩ rĩu rĩngĩ ti wa rika ritũ no rika ritũ twarĩ na kĩrĩa kĩna kana rĩu mũthikĩrĩria caria mbeca *779# marĩ na ngari ciĩna twana aya wakari ndoka kwĩra andũ atĩrĩrĩ
no na andå arä a maraigua ta methi må no kå rä andå maratå thikä rä ria marona ta methi må no ona ndarä nginya ndarä rå giri na nä ndakwä rehete niä nä hå rä two nä baba atä ndinahinga ngäti so kwanyu kwarä na ngäti no ngäti itå rä nä mä tä ä rä yakeragio baba angä å ka agä kora må tä å mwe wä agä kå rumia akä hå ra atä ndinahinga ngäti nä kå rä andå taipu ä rä kå ĩyo meho aingĩ mũno Mankus ngä ka tiktok ciakwa rä to nä njä ka tiktok må ndå mwe ananjå ria atä unalagia king size kitanda tondå nyona harä a å rekera video yaku ona gä tanda kä u nä kä nene na ndendeirio nä å rä a nä mwanake å wetagwo modern furniture Mũrage wa modern furniture modern furniture nä we ndetirie gä tanda gä akwa agä å ka na agä kä oha må rage nä oä bedroom gwaku na ageithä ke må no må rage wa modern furniture harä arä next week rä nä tå rathiä kå muona twä na kamonde nyogoka mwanjä ta niä ndiätindä kagä rä ria handå itarä invited na ngwä å ndå å mwe itanda icio ngå ciona ndaturaga rä u kä u kä akwa kä arä unique akä ndera na akä njohera må ndå agä kuona å gä ka rä u må ndå anyona agä ka tiktok ndä hau rä rä inä na å mwe nä kä omboyo na kä omboyo aranjä rä ire na andå 40 ndinamå rehe gå kå Kitisuru ndamå twarire Magumu må gå nda na marandehera indo we arau moka rä makä ina makå rä a rwä mbo mainire so he må ndå wä handå arakoma thä na mwathomaga nake na hena Mankush wina king size na gä kondoro gä akwa rä nä kä rathumbå ra nä ndä rokä ra ngä turagwo nä må gongo wageithio nä rä rä ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara kä ingä rä te na thä må rĩithi wa Kang'ara rä nä akå geithia må no nä arä må rata wakwa anjä ra atä rä rä njä re andå a Kirinyaga County atä the new date for opening the Jubilee County office at Kutus Town by our able presidential candidate Dr. Fred Matiang'i will be on 30th Tuesday akorwo nä akahe må cere to niä ndä mwä na kå he må cere nä ngathiä no menye nä we chairman wa Jubilee Kirinyaga County reke tåmbe tå coke må ikari wa Kirinyaga rä aikari amenyete å guo Karini wa må rera rä nä akå geithia ndageithä ka må no Mankush na ngwä rä å ndå å mwe wakarä nä tå thikagä rä rio na Alex rä wa Jamii Picuri aca å aretwo Alex må thoni nä ahe ciringi 20 nä njega ngorogotete kå nä må hothi ahotha wa rå cio haya wakarä ndä nä kwenda ngwä rä å ndå å mwe na å ndå å yå nä å gå tåra å rä agä ra ta kothi maica-inä maku rä ndũkaneiganani na må ndå gå tirä må ndå må racindana nake na njä rä athikä rä ria kothe ahutia må ndå you are racing with nobody må ndå rä a må racindana nake no we nä we å racindana na we wakarä ndä ndä na gå kå ithano na mbå ri igä rä na må ru naguo cio mwathomaga nake ena nyå mba runda na ndarä na ngå kå matirä ithagia ngä rä mbeta kå må kä ra hau å rä na ngå kå icio ciaku ithano wakarä ndä ngwä re kaå ndå tangä rwo nä må ndå you can make where you are living your own ruda hau å rä thaa ici må thikä rä ria no å hatue
ruda yaku muthaiga yaku kitusuru yaku kirereswa gyaku kilimani gyaku ndukahaire hau uri ndukahaire problem ya tukoragwo nayo ri niguo na tuhakiri tuigana tutangihura nyota ya soda nuona fanta gikunuru nuona nyota yo andu aingi mena tuhakiri tutangihura nyota mageka atia nuona ni tondu wa mundu gwiciria ati kwina mundu aikara kundu kwega kumukira no akariri nitugite generation ino ri ina magugu taruguria tere mankush tarugo kwa inoro ri ni kuri andu aingi muno ni kuri Jeff Kuria ni kuri Wakarindi ni kuri Kamonde ni kuri Jomo Wanyathira ni kuri Jeff Mugoyo uma ni kuri Akarwimbo Mukurino na Njuguna wa Wairimu na Joy wa Macharia acio othe kweringithania nao noria ukorwo ugwite ugwite tuothe nginya gaguicira so ndikarore kuria Jeff ikaraga ndemene no ukorwo ugwite tuothe nginya gaguicira nuona andu aria mera mundu wagwa tuothe nginya gakuiyira ni wora nginya gakuiyira na yuma multiple choice no wagwa Wakarindi nuona haria mundu wothe aikarite umuthi no hatwe ruda yaku make it your small heaven make it your small heaven taruthia gwakwa mugunda ngahingura kigiti na nigia sliding na ni magumu ni kangi haria mwenda andu na anake amwenda ni manyendete muno tondu ndire makoro maingira kuu ri ngameka maundu maria matangikwo ni mundu wi ruda tondu wathie watua hau ndathie ri ni ruda yakwa thank you Wakarindi ira mundu uyu wi Githurai ndienda kwira mundu uyu wi Githurai uyu wina guku kaheti tiga gukomera kariri kahana ta ka mwari wa nyina na ngoma tiga gukomera kariri kahana ka sister ka brother ya shaitani nuona hau haku ri tathondeke onawe ri na ngwiro ndumwe yes please inu igutiri nguo njega ta cia mutumba very true inu nginya ikoragwo cie ndukamiona na mundu ungi taruona riu uradora ukona njikirite ma track suit ma taki but can I tell you something Wakarindi you can still wear a track suit of this kind umegurite ciringi magana meri no you are smart Nigeria ndothe be smart mutumia ukiuma nyumba be smart athuri mukiuma nyumba be smart mathogithi mataruku wambe ote tondu we nduri ng'ombe mathuruari matarukanu ma thiini umate we nduri shaitani mathuruari matarukanu mekiragwo ni shaitani nona we yake kiundu ati nginya we mwenyewe ukiinuka gwaku no rathiruda na gutuika smart ti ati ni goro tigoro Wakarindi witu tigoro my sister tigoro ataso no my daughter tigoro mwita my sister gutwari kade munini gukira you are stupid I'm your daughter aya Wakarindi can you make your praise a small heaven just that ithe witu wi iguru ritwa riaku riehererio arume othe no thamaki waku ri uthamaki wa Ngai wakora mundu wothe uratuthikiriria hari ari hagutuika ikenero hatuika more than Lavington wow tutiro kija wikaraga Lavington nie jikaraga Kitisuru West na tene twagwitaga Gathiga no to Nairobi ni ambatire ri riu ni Kitisuru West
Yeah? But can I tell you something? Yeah? I always make sure That's gwakwa nja kwina muruti wa wira. Yeah? Na kwina muruti ungi wa wira uroraga mami mutumia mami wa my wife ri aikara gwakwa toni mukuru ni ari mundu uri mutekagira kia akaria agathambio bedroom yake agathambio gwakwa gwe guthaka na gwakwa let me tell you baby girl make yourself uikare undu utakeriria mundu ungi wi handu hangi reke andu acio angi makwiriragirie tondu how old you are enough na ti mbeca tiate we makue macio mago ni hakiri ni hakiri rutaga wira nona irato icio wonaga ndina cio aho kanjira ati kirato kiu ni kia bata nginya kionete nona taru giki giaku ndungu wa kirevere atwendagiria ciringi mana no Again, gacohe between. Gacohe okay, tunaherete waters. Gacohe between. Okay, to sort. Gacohe between. That's a good man. Please come. Nona kirato giki giaku. He muthuri wetagwo ndungu wa kirebe. Kirato giki atwendagiria 400. Inu ini iratu iria ndina cio cia kwa nyumba ingiciruta ciothe ngune no ugure ngari agatoro ye itha Marcus no muthikiriria gĩa bata nĩ atĩ hau ũrĩ nĩ haiganĩte tiga kũrora acio mwathomaga nao tiga kũrora acio arika rĩaku mena makari mĩciĩ mĩnene anga mekĩte anga nĩ mahikanĩtie nginya kĩhiko andũ nĩ mekompeaga nakĩo nginya kĩhiko nĩ kũũria ũroria nĩũrĩrua nao arĩa mahikanĩtie na rĩngĩ mũndũ ena rũni onagia andũ aya angĩ othe tarĩ andũ useless niĩ ũngĩndua useless nĩ atumia arĩa matirĩ makiuga my husband you know atumia arĩa my husband ona e mũndũ wa gwitũ ndĩmwĩtaga nĩ arĩ gakari na ndĩmwĩtaga my wife ndagĩkoya ciugo igĩrĩ ataugĩte my wife nĩ enda kuoya ngari na nĩ mũthuri Ngai umwĩtaga my wife tondu ndakĩgweta ciugo igĩrĩ ataugĩte my wife na ũmenye nona tũthiaga nja ũguo tũthiaga gũikara nja ũguo tarĩu niĩ tuma na kĩmako na Kamau wa Ngũiyĩ na Njire we ndangĩkinya nginya thaa icio nĩkĩ my wife ndakanegene my wife nyahũraga thimũ nyamũhũragĩra thutha wa ndagĩka 30 akamwĩra where are you my wife akauga atĩa I'm with friends let me come nyamũraga my wife nyarahũra Arĩkĩo nyerere nyina wero wako niĩ nyina wero wako nicetire free na ningĩ mũceta free ũcio nĩ mũthuri na hena rĩu atumia a my husband ũratinda ũgĩtũtirica na my wife gwĩke atĩ my husband anga nĩ arekire na nĩũĩ gacũhĩ between rĩ nĩ arĩ hakuhĩ kũgwa mũtego-inĩ ũcio na nĩ mwathĩki wakuga my wife wagũtinda akiuga my wife akĩraga arata ake ndĩ wĩra my wife iki ngĩoka ngĩmũkũma ũkĩmwĩra atĩa nĩrĩmũkũma ngĩmũkũma tũgeithie mambo mwageithĩka mũno I missed you guys. Thank you. You are wonderful man. Karibu sana. Turario horo wa rĩrĩ ũmũthĩ. Yes. Wa kwĩringithania na andũ arĩa rĩngĩ mwathomaga nao. Acio ndũkanarigithania. Andũ arika rĩaku gwĩ compare nao. Yes. Na mũno arĩa me mbere. Arĩa me hau igũrũ. Gũgũkĩra. Yes. Mundu waigua nĩ gwĩ compare nake no we. Thank you. You are alone. You alone. Wewe. Compete with yourself. Ndarĩ njĩkio no ndikĩte. Ndacetete ngũru nĩ nginyĩtie harĩa. Bado. Na rĩu family nyingĩ gacũhĩ cithirĩte nĩ tondũ wa gwĩ compare. Comparison is a stealer of joy. No you are. Cokera.
kana kwĩ compare nĩ kũiyaga gĩkeno. Amba uge na gĩthũngũ ũguo uge na gĩthũngũ. Comparison is the stealer of joy. Wow. Wakarĩndĩ. Nĩ ũigua? Yes. Nona tũroraga gacũhĩ tũkona ta taramenya ũrĩa ekaga. Kuria reception. Kogo kĩnuma. Tondũ we compare rĩ. Wona ewe ona we ona ucio iguru ri ugethikira ukeima ukeiya gikeno ndungigia na gikeno acha tondu hindi ciothe na gutire hindi ona emwe ukaga mundu wa iguru gukira tari nona program wa ndajiriria yes Benjamin Gatonga ri ekuria Shamatari ahengiri imwe good ya na nä arugama gä kä MCA Shamata yes anjĩra mũthee nĩ ũraria nĩkĩ gĩtũmaga warie maũndũ maratũtheca ngoro na ni ngwĩre atĩrĩrĩ Gacũhĩ yes ũkĩnjiguaga ndĩrakũigua Gacũhĩ never ever compare yourself with anybody no tũrage compare nginya na tũcianĩrĩo nao that's a problem ng'ania witũ nĩ atongire kũngira that's a problem nĩ raciboni yanyu na nĩ ĩgĩire indo kamũigue ngambia kũigua ũru na ngaimũiguĩra ũraigua ũru nĩkĩ why should you do that atĩrĩrĩ kaĩ mĩonere itũ rĩ ya maitho rĩ na ya moko rĩ ĩtakĩhanaine nĩkĩo tũgaciara he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Triza nĩ kairĩtu gako nĩrega tũthomithia tũkoretwo nako mĩaka mĩingĩ kenera kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai akũrathime Triza no rainĩte nderereka ngagwo riri nderereka ngagwĩra nyina eru nderereka rwĩmbo rwene aya nĩ rwa Triza kanyitirĩra ũcio nĩ mwana wakwa yes wanyita let me tell you Gacũhĩ na mwina wa Karĩndĩ haha tondu inyuĩ kwanja mwĩ vichwa gumu mutinjiguaga hindi ĩrĩa yothe ũkageria kwĩringithania na mũndũ ũngĩ nokĩo kĩanjĩrĩria kĩa downfall yaku sure yes Karĩndĩ wa Karĩndĩ ndũkaneringithanie na Njomo bado nona Njomo endagia mbũkũ endagia ngũkũ wa Karĩndĩ wendagia ngũkũ yes Gacũhĩ ndũkaneringithanie na kamũndũ gaka karĩ mũru he kamũndũ karĩ mũru na ndikendete mogaga na karwĩmbo Njũgũna wa Wairimu Njũgũna ndũkaneringithanie Njũgũna ikaraga mũgũnda wa ithe yes nawe nĩ gũkombora ũkomborete Gĩthũrai ndũkarengithanie na nona mũkũri no ũkoragwo gũkũ karwĩmbo nona karwĩmbo ndũkarengi karwĩmbo atanoka gũkũ media rĩ athomeire warimũ na arĩkĩtie college ya warimũ koguo waigua karwĩmbo haha rĩ nĩ mũndũ ũrĩkĩtie college ya na karwĩmbo ũmũthĩ ũyũ angiuma Inoro no one wĩra wa warimũ ndiũ kana wanyita nawe rĩ watemaga mĩtĩ wacinaga makara wathingũragĩra andũ cioro ũcoke rĩu ũke gũkũ wanjĩrĩ kũringithania na andũ tarĩ na mũndũ ta ũcio tondũ handũ ha ũguo handũ ha niĩ kwĩringithania rĩ na wa Karĩndĩ rĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa be yourself na nĩkuo ndĩrera andũ ũmũthĩ be yourself tarĩu ngũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ njũria we no ũhote gũtangatha mũgambo wa mũrĩmi aca ino amenya mũcwe kilomita iria thiaga agĩcaria wĩra ũcio kai athiĩte Kenya ng'ima nĩ kũria ũroria yeah it's true niĩ ndakĩrehete mũcwe Gathiga he mũthuri wake nĩ wakwa handaga mĩraa ũyũ na Gathiga nĩ ũkũĩ we rĩu we ona ndiũĩ ona ndaigua Gathiga nawe ngĩmũrehe gaka rĩ kagora haha gaka wa Karĩndĩ ĩno iroro ndĩ mĩaka igana 25 na ndĩrenda gwĩka atĩa niĩ nani gaka rĩ
goka haha last year ndi mwaka wake ona ta meka ta 3 ni mwaka umwe ndi wake ira sorry no orarie kanenie sorry ucoke gacuhi wende kwirigithania na mundu riu ri nie no ndirigithanie na Abune asa na kuma tukianjiriria ino mugithi wa Inoro uria wari original ithui nithio twari twagithia nawe mugithi ndurari nithio twari there was a time twathia nawe nona yes wakaridi yani tamankush deo dinawe akwa ithui tukarihwo na andu Inoro makaheo thubu wakaridi wacoka wiringithania na kuria mungionanira ku tutingiona na mankush mundu uyu wiru ndiani riu nake arenda gwika atia areringithania na muthuri ungi wokite kou mbere akagia migunda we ni ndi arathire ona ni mukombori ureringithania na andu wiki atia na ni arenda gucindana na ai wai rungicindana na andu in other words gacohe between you are only competitor competition ndiko inu gacohe asa yethoko kido kira competition kare competitor we tiga we ni twamenya you are 37 dropout utigane na ithuĩ yes atiriri muthuri uyu yes ngwire undu umwe nie ni njindanaga muno nduria njindanaga nao njindanaga na nani we mwenyewe yes I compete with yourself ukauga karatu gaka ndina kamwe no kage gakari gaka he mundu anjiria ati kaikuria wa drop iria ati uratwara ngari ya muthemba uriku na arathi maguru so are compare you cannot answer yes nduge mwansa uthekaga ugathie uthekaga ugathie ona gacui na ndukana negenanie na mundu nona thino thina uria wina guo ri ni ukuiganite tiga guceririria ungi thina uria ndinaguo ni ujiganite ngia guthie ngiethagana kuu kuri andu guceririria thina ungi thina uria wina guo ni ukuiganite tariu umuthi ri andu othe maranegena ni undu wa thirikari kini nikiongerere serikali kini kiongerere mutongoria no kuma araumagara no guthia arathie no reke ngwire kaundu kamwe ngwire kiundu na ndukariganirwo tiga guthaka na bururi ugikura ti mukuru bururi ugikura nake othe winaguo ti mukuru niguo ndiroria ndugiikarire haria we wamenyerere mukuru reke bururi ukure nona uria turona thina niguo turagia na knowledge ya kwijikinga maundu maria maroka okay that's way between yes thank you that's way between ni mothe ndikugaithania aya ginya muci gaithania na nguheana pole okay hari muthuri ukuretwo no turerete kanithaini ona itura etagwo Samuel Ngugi Samuel Kenothia Ngugi elder is a retired elder no akuria mureke Gatanga ni ahurukite hema mpore muno Margaret mubi wa Kenothia na family yao yothe Ngugi muhia acio othe magena kumiriria na session yothe ya PCA Gatanga Parish mafagite manya wa mathiko Tuesday ya mweri 7 poleni sana kuria ciothe matigitwo yes na wacoka mucini ni weta kwata muci na somo andu asoma magaithike na kirwara na wacoka mwena ucio yes ugeithanie sana yes ugeithie ginya mama watoto ndego mugeithie tagwo Mase Muthoni mugeithie muno mudenge ucio umugeithie mai mage kana moigania mau gacoi ndugatuhuniririe mai haha akenda hekaga uhoro wakaridi witu nderere mankus wakaridi areke twambe tuthake rwimbo rumwe motige topic yo muthi ni very important na ni important ndiki tondu andu aingiri matuikite inferior uturino wao ni undu wa kwenda kwiringithania na aria
mareringithania nao tauna na Mankush kwira kaundu niwona hau uri thaa ici ingienda kwihumba tawe gutwarithia ngari ta yaku guikara kuria guikaraga ri ni kuga ni either Ngai wanyita kana kiria kinini ndina kio ri ndikihuthirage nake mwarimu Mbugua na ni mwarimu mathomithagia na baba akiina niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũigega wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku akĩrĩkĩrĩa na kũgabunda arabu rĩ hena rũngĩta gwa atĩrĩrĩ na mwĩgerekanio itigwo cio roinĩtwo nĩ mũcaimo waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya waigua nĩ kauzi nawe ũgakause waigua nĩ buroka nawe ũkaburoke na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciũra matina Rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ũndũ nahĩ na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko na mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo mũndũ nĩ arũmie kothi yake andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wage anja waigua gũkigwo nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe ũgakause waigua nĩ buroka nawe ũkaburoke na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ-inĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Cheza Box kũu andũ no mbeca mararĩa we nĩ ũrikĩte mwena ũcio nĩ wonete kanyamũ hena andũ ana thaa ici manengeretwo bonathi ya ciringi 10,000 kũu gwa Cheza Box. Hena mũndũ retwo Perez Maina ũcio tiarĩ nĩ aikeirio mbeca ciake. Hena mũndũ retwo Wallace Gĩceha nĩ aikeirio ciringi 10,000. Hena mũndũ retwo Jackson Ndung'u nĩ aikeirio bonathi yake ya ciringi 10,000. Rose Kamau onake nĩ aikeirio mbeca ciake ciringi 10,000. Samuel Gathua onake ena mbeca ena ciringi 10,000. Nikio ngwiraga kũrika gwa Cheza Box ti kũrĩra. Acio tũragweta sofa acio mena mbeca ciao ona mũndũ retwo Susan na Mwaneki ũcio amũkĩroro rĩu bonathi no gũikio iraikio bonathi no gũikio iraikio kũrĩa kwa ngiri sofa andũ 42 nĩ manengeretwo ciringi 1,000. Thaa ici thaa 5 ĩna ndagĩka 21 tũkĩrika tũrarika ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ta twambĩrĩria nĩ ũgũthakĩte nĩ ũkuonete kĩndũ gĩkĩ rĩu nĩ kĩondo kĩerũ ngwĩra kũrika gwa Cheza Box nĩ kũrĩha nyũmba nĩ kwambĩrĩria wĩra nĩ kũrĩha mathirĩ maku mothe nĩ gũthomithia ciana nĩ gwĩka shopping o kũrika na gũcagũra gathandũkũ ũkũrika atĩa ũkũgeria atĩa aya thimũ yaku ũgagũthakĩre gũthakĩre arĩ guoi *779#. Okay? *779#. Oguo tumuthikĩrĩria aikone hĩndĩ ũrathaka rĩa mbere nĩ wona hau handĩkĩtwo ceceni cia media cagũra inoro thiĩ hau Cheza Box on option number 1 kuma hau rĩ ũranengerwo tũthandũkũ tũna twĩrĩ twĩna mbeca twĩrĩ twĩ empty cagũra kamwe namba yaku ya mũnyaka nĩ ĩrĩkũ nĩho ũraiguithĩka no akona mbeca ndũgĩthake rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana na rĩu kuma thaa ici thaa 5 ĩna ndagĩka 23 ndagĩka ici 10 nĩguo thaa 5 ĩhande na ndagĩka 33
andu atatu ni makunengerwo bonathi ya ciringi 10,000 ici 10 ngwiraga bata ni ukorwo thakite to nginya urie bata ni ukorwo nyoronekana ati ni wageria ni wathaka na ni warikia *779 hash leka ici 10 bado ciena ngiri kuri andu 20 *779 hash oguo tu peke yake nĩwagethio nĩ rĩrĩ nĩ mwĩtagwo Sam wa Sam's Nails nĩ ũthondekaga ndwara koragwo harĩa thĩndĩguo harĩa Delta opposite Total arauga nĩ ithuĩ eroreire niona kara gaka najira kuja utengenezwa makuja wazi mchezo uko nayo goka rũciũ Sam Sunday nĩwageithio nĩ nĩwageithio ndagĩtarĩ Mũithi wa Kang'ara wageithio nĩ Honorable Safina Kenya Njui ndagĩtarĩ Kamau Walanet rĩ arauga tũmenyanĩre pore kũrĩ Bishop James Kimani wa Ng'ang'a wa Full Gospel Church Nakuru Central District. Bishop ni kweherwo ni baba wao wetagwo Mzee Peter wa Ng'ang'a Kaifa wa Aremi Farm Elbagon. Pole sana. Mahe pole cito wageithio nĩ mũndũ wetagwo rĩrĩ Esther Karanja Rũirũ gwa Kairũ Olivia Kefa asante sana na andũ aingĩ mũno matũthikĩrĩirie kũrĩa kwa 22989 tũthiĩ tũingĩra mwena ũcio no nĩ njũĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tũkorwo tũkĩmũrĩka SMS iria ikinyĩte mwena ũcio no hamwĩgerekania twĩke atĩa amwegerekanio rĩ kĩgwire kaũndũ kamwe wa karĩndĩ problem ĩna andũ aingĩ ona ti thirikari aca nĩ meciria mao nĩ ithuĩ the problem mathĩna macio wĩna mo nĩwe ũrehe hau ũrĩ athĩrĩ wa karĩndĩ aikorwo gwaku wĩna mbũgari na wĩna nyeni na wĩna ngimari ũroria mũndũ ũrarĩa ngũkũ kaĩ ngũkũ ũngĩcienda rĩ githĩ ti kũgũra mwera na njamba cianjie gũciara irekie ũtige kũrĩa matumbĩ ũkomererie within no time aiko ithuĩ twĩ Nairobi tondũ ngĩrĩ Nairobi rĩ na twĩna ciaga cia ngũkũ rĩ na twĩ Nairobi imundu wĩ gĩcagi ũcio na nginya kũndũ ngũkũ ingĩthiĩ kũrĩa na kũu no rĩu rĩ nĩ aramena na inũrĩ wamenya andũ a Nairobi mangĩthiĩ mathiko gĩcagi nĩ mambure magwo mũno nĩkĩ timoka na maĩ makamenwo makairwo timoka na maĩ moka na madiganga maya rĩ tũgũraga kĩrĩa haha gũkũ street-inĩ merĩ kana nginya igana nĩ ũkũmona mundu ũrĩa rĩ ena ngome inya ena mbũri ithathatũ no nĩ aretua ndogomothi nĩemena na eira kemena nũndũ wa ũyũ wauma Nairobi na nĩ kiugo ndogomothi ti kũruma mũndũ ndogomothi rĩ kĩarĩ kiugo kĩa mũthũngũ kĩarĩ document carrier nĩ ndogomothi nake mũgĩkũyũ akĩgũtara mũgĩkũyũ no gũtara akĩgũtara akĩremwo nĩ kuga agĩthondeka atĩ rĩu ndogomothi nĩ mũndũ mũkĩgu akĩremwo nĩ kuga document carrier akĩmwĩta ndogomothi rĩu mũgĩkũyũ definitely ketwarie ma ĩrĩa ĩho we ndarĩ mũndũ weiguĩte mũno haya wakarĩndĩ mũndũ akũigue haha thaici nona thaici na ndagĩka ithano rĩ arenda gũcokera gastori karĩa ũraheanĩte atĩ nĩ werĩte Ngai nĩ ũkenda gũtangatha kwa Inoro ũtanaritaya rĩu mũndũ ũcio rĩ areciria rĩu nĩ mwĩrĩ waku ũrehete TV-inĩ ka program karĩa ũrarehe mũgithi wa Inoro
ageciria atia mundu ucio akuiga ati wakarende Mupase, wakarende arandikirwo to ndangiurithiria ndira te kongiura nginya akamena. definitely you think people loves you no yeah he mundu ramenera na guku maretwo atia manya mafurumbanya he mundu wamenera rio he mundu akumenyera mafurumbanya tondu we ikarire thia tomete nyarenda gwika atia nani rĩu no nani ona kwera rumuragia ati rĩu ucio ri andikirwo kuu ni Inoro ni mundu ri agire mekuo by the way yes aige maigua ngahoria radio ni ndimuigua ngahoria radio wahoria ciothe akireo yaku wahoria ngoro yakwa ni amenire ngoro yakwa ndimwendete ngoro yakwa ndendete mundu ucio uranyenda gwike atia nina ndina nyina wa Ero na ni wona ni haria ha mutiganaine tutiganaine kaundu kau tukaga guturia na thina wa muturire waku tondu mutiganaine na mundu ucio wa mumena wa munyarara wa muaga yani wona ti mundu wakarinde na ni undu nyagukirite hani ni ekeraga iratu njeru ugikira cie nguru na icio recia ni njeru ri ikoragwo iguru gukira kau wikirite very true no tondu mecini maku ni wathondekire ti mwega ndarindaga tuika ngoro yakwa ri igwaka igwakuria njiraga ngoro igwakuria kagia kenyiria yocoka ndona aja Wadiganeria we
Wow, etagwo Nancy Kahea. Etagwo twarana nani thaa ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 36 thaa ithano ina ndagika 33 andu atatu ni manengerwo ciringi 10,000 cia kuma gwa Cheza Box na mundu retwo Hana wa mae 10,000 ciaku. Congratulations. Naomi Mwaneki ni waikirio ciaku onawe congratulations. Moderator Julieta Muthoni onawe ni waikirio ciringi ciaku 10,000. Congratulations. Andu a ngiri onao ni maikirio we ni uthakite ni ugeretie munyaka waku ndurega thina kau karakugia thaa ici bye bye ni ha uraigwa ukwamete ni ki kirakugia mwisho wa mweri okaga na maundu maingi ciana cie mucie cie mita igicoka cukuru hena maundu maria irabatara okorarigwo kwambiriria ku ndwambe uthie mwena ucio wa Cheza Box wonekana munyaka waku ukwamete mwena ucio na kuingira mwena wa Cheza Box no guthie thimu-ini yaku kuhura namba ya star 779 hash na ikehanda thaa ithano na ndagika 50 tukunengera andu eri bonathi ya ciringi 20. Thank you Akaridi. Itiega. Yani hau akirehega. Ikehanda thaa ithano na ndagika 50 hena andu eri tugwikiria bonathi ya ciringi 20 na ni o mundu ciake 20,000 in the next ndagika 12 iroka. Haya. Girici twendio guciona atia niwe urabatara o gukorwo ni wathaka kuma thaa ici turaria nawe fata ni ukorwo wathaka kuma thaa ici thaa ithano ina ndagika 38 ndagika ici 12 ni tukunega na bonus ya ciringi 20 oya thimu yaku thie gwa star 779 hash iko peke yake riu ri
he muthuri murata witu Yes. ni ndereba guku witu etagwo David Warunge. David Warunge. David Warunge no akuria Ndenderu. Ndimwe. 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 Ndimuonaga haria. Very good man. I know him. Na niwe wa introduce dat. Guthaka darts. Guthaka dat haria Ndenderu interchange hau. Thuri acio ni avata muno. Anjira hena silent reasoner. Wow. Witagwo David Kenothia Kimani wa Ndenderu. Anjira ati ucio ndangikoma atatuthikiriirie. Wow. Yeah. Riu ri andu acio githia kwirwo thank you. Thank you. No gutamburwo tu na kumaigua ndumendete sana. Na Chris Warumenye. Wa Karo. Wa Sultan Hamud. Oh. Yeah? Ali oho wakwaje. Wa Karo. Na muthuri wake. Githia ko ni ndiragutwara tunyumba ni marakire mukao hau ni ndiragutwara tunyumba twagendi twe hau ni ngugutwara wakarindi na ngwire view ndi thini wa mwathani ndiri undu ono mwegeka ni ngugutwara wone kwa wa Karo uneo room yaku o hau na ni negero yakwa oro hau. We spend the night. Thie nyone mwago. Uti wone mwago. Uria wiku. Yeah. Ani wageithio ni riri. Regina Watiri Wanderi. Arauga hi Wakarende, say hi to Mankush. Ni beste yangu and colleague. Oh. He is a great man in this country. Wawaderi Regina. Regina Waderi. Nemoi. Yes, Auga, he is my friend and a colleague. She is my girlfriend. No. Girlfriend ni kugatiriri. Mutumia mwiretu murata. Noita girlfriend. Amekusalimia sana. Nidakena muno. Nawe ni wageithio muno. Ni muthuri nyendete muno. Witagwo Kigumi. Kigumi na Kigumi ri maracindana na Wanyang'ere. Hau niho ha competition etukugaga. Kigumi maracindana Wanyang'ere. They are comparing. Ate ngwire atiriri Wanyang'ere ri ni arugaga kire kanyamu gaka. Kamnyweso. Nake Kigumi ri ni ari ni mutongu. Riu Wanyang'ere akajia gutware gwake. Kigumi akajira gutware hariwe. Riu ri ukwenda guthi gwake kana hariwe. Riu ri that's your business. Ondo gacokie. Yeah? Na ni andu avata muno. Wasalimike sana. Na ndero atiriri gwire. Ni muthuri uturugagira nyama. Aria junction. Etagwo Dino. Dino ni muthuri mukuhi mutungu. Na ni ari ndanene. Tondu waruga nyama ri no nginya came. Etagwo Dino. Dino. Wow. Aya, Sui wa Jovi. Ajira gugeithie muno. Thank you. Sui wa Jovi ri to hake to hetaga kaosh. Ajira gugeithie muno. Andua ni andu. Andu to ni matuthikagiriria ri. Thank you. Nikio nao tukamatamburaga. Tutie turara kuria kwa 22989 Mankush. No kwina andu ingi muno ni cheza ile song ya John Praise wa Wero. Okay. Praise God wa Karina Bishop Kuria. I really love your show. Etagwo Bishop Alvin nage konyo kuma Keira the Kagema. That song motivates me a lot. Success is going through failure severally without giving up. Etagwo Ala na wa Ishiara. Joroge mtetezi kia mutugo asante sana. Keithia dugateo ya Ngai ituheme muno guku subukia. Etagwo Diko na Kanyimweja asante sana. Ndirathoma makore kwa 22989. Halo Wakarende. Geithia Mankush muno. Mankush ohoro geithia Wakarende. Buruku Mamurangani akugeithia sana. Muriega Ngai ya ro muhema tukoma ige ni mwakite micii miingi etagwo Irungu kuma igikiro. Oh my God. Engineer Macharia ekuria Kiambu na ni mushirika witu wa kanitha wa Joy Center. Ajira ngwire atiriri. If you don't mind. Yeah? Umuhe muthenya. Mukarianire mburi nake gwake. Anytime.
Anytime. Yes. Kuria Kiambu. Say when you're ready. Ni engineer, ni mundu mutongu muno. Na ni ari mbeca nyingi macaria. Ona kanitha-ini gwitu ri. Ndarutaga less than 10,000. Wow. Yeah. That's good. Yeah, he is a good man. Nwagethio ni Peter from Muranga. Yeah. Ni akugeithia muno. Thank you. Geithire man kushne nguge wakanyanya-ini goa-ini asante sana. Na ni urageithio ni iruko kumagi kiro ndakuro ria uga ni mwakite micii miingi muno. Most of my campus friends wako job in media houses na wengine wako na kazi zao na mimi ni mbuzi na chunga. Who cares though? Ni modo wadika. Most of my campus friends wako job in media houses na wengine wako na kazi zao na mimi ni mbuzi na chunga. Who cares though? Usishindane na mtu. Your time is coming. Gaishuru asanta. Season ya ishugwa ri. This season ya ndimo. Season ya ivavairi. This season ya ikorofia. Ona hena rwimbo wa Njasari ali turauga ugwe. Araiga atia? Ni kule kimera kia mwere na tikio kia jahi. Kimera kia mwere. Tikio kia jahi. Taigua. Taruri, wakaridi. No ngecirie nie ngeja cioro negatuika mutangari. Nobody would have ever imagined. Nobody. Na ure ndi utangathi-ini ino inoro rutite wira miaka igana? Uga miaka 20 what 25 22 wabanirie na leo hii. Wow. Rutite wira 22 na station ingi ni rutite mawira almost 10 years. Kugo I have been a media man for over 30 years. Wow. Ungekorie ngeja kiorori ndungietekirie ni ungetekirie no ngoro hadi. Let me tell people, excuse me, humble yourself. Duka usikue na kiburi ya aina yoyote. Tiate wagura nduthi ugetira andu aria marathi maguru. Wagura muithikiri ugetira andu aria matari. Just humble yourself. Taigua gwito ni nie muthomu othe mena mbeca ciana ciakwa cietokaga wega na kuri urathi university ndietagwo maruga tondu ndire na mbeca njitagwo Lucy na ni njui ni kuri Ngai metereire nemwo kuingira ciana cukuru kana kuingiria ciana cukuru ndire ona ciringi. I trust God. Lucy gwire ni kuri Ngai uwe kugororania maundu na ni kuri Ngai ugonyoranagia maundu na ni kuri Ngai ginya uiyagira mundu thiri. Dukareke hujie toru gukite guthomithia atiriri inui Samuel agithi kurathima mwana wa Jesse. Saulu niwe wari muthamaki no Ngai akira Samuel thie wire Saulu wathio kuruta igongona no kuu igongona iniri ni kurira thimirao Jesse mwanake wa Jesse. Ngai ni oe gukuhithira maundu. Wow. Na atume ugatuika mundu kuri na reke ngwire wakarindi no korwo wi muthini no ugaciara ciana ndongu. Very true. Yeah. Very true. Na no korwo wi mutongu uciare mazuzu. Taru niguo niwe muthomu no ndari ona no ciana ciake nicio njoge gukira ciacio. Kairitu Lucy na rikorwo no ndimuone ati metereire age mbeca cia kuingiria ciana university. Na rikorwo ndimuone ndimuhekere. Wageithio ni Michael Ndegwa aka waru. Asante Michael Jogu, asante sana wake Feregwe. Gaicuru thengio muno. Tom Safari, asante sana. Umuthi ntwageithania wega umuthi ntwamahe muno ona twamaherere taru macaria ri macaria ndakwa ni engineer ri wakwa kuria Kiambu ri aranjira atiri ati kesho top riu ni agwa kanitha. No kanitha ri ndahothaga less than 5,000. Wow. Riu nona ongereka kuhe ona ki ukindora goguo. Umesalimiwa na Shiro. Si wakiama botige shoka message ni yo. Umesalimiwa na Shiro. Mrs. Kiama. Shiro Kiama. Baby girl, I love you, honey. I wanna feel your heartbeat the whole night, but it's not possible, 'cause I am married and you are single. Man, kusika itheka ugeithiria wakarindi.
Kimuthikiriria twina mutumia wakwa mami wa Cira. Thank you. Ni mututaraga wega. Asanta. Ni Jack. Thank you. Wa Ford. Thank you Jack. Yeah. Asante sana. Kurikia turarikia Mankush. Na ndakena. Tondu thaa ithano ina dakika 48. Tutigite dakika igire tunengere andu eri ciringi 20 no ni bonathi. Iyo ni bonathi. Kihurire rwimbo ruria rwakwa. Ni ruo rurira no nginya uririra. Hurira. No nginya uririra. No nginya uririra. Kiroka kanitha rucio. No nginya uririra. Riu ro tuiguaga na muthikiria witu. Salimia hayo wakarende salimia huyo mzai. Abo igwe. Salimia huyo mzai. Hayo no cio igo. Oyo halo wakarende salimia huyo mzai. We taru tondu no twe nawe ri. Mina kamza. Araurira thimu na nä araigua rä kwaria ndä raria andå mamakagia salimia mzai Njoroge Mugaturunya kũgeithia sana na Brian Githaiga ekũndũ gwĩtagwo Hamza Jogoo Road twinanĩrwo nawe nĩguo tũgĩcoka rĩu tũke tũnengerane mbeca icio ciringi 20 na irathiĩ na andũ erĩ ndagĩka ici 5 nĩ ciganĩte ume na kanyamũ ũngĩthiĩ thimũ-inĩ yaku gwa *779# thaka o rita rĩmwe tu no korwo mũnyaka waku wĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 5 cia rwĩmbo rũrũ tũranengera andũ erĩ ciringi 20 no gĩthaka ĩra Ngai kaũndũ *779# tũkĩrĩkia rwĩmbo rũrũ kũingĩra thaa ici tũroka na andũ erĩ a bonathi ya kũndũ gwĩtagwo Cheza Box ya ciringi 20. Monene waita tira irio gera ya nyinge wendo ngegetaririka Jehova nile ritwa riaku we monene waita tira irio gera ya nyinge wendo ngegetaririka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero Yetweka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika ũke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuonyone onio mũraika gũka no njĩra ĩmwe onawe kwĩre no njĩra ĩmwe kĩringa kũya no njĩra ĩngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo
gĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩgĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga gethambe Shiloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gethambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita. Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Indarwarĩte ndwari nene, Ngai aremire mathibitarĩ, ndahoneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Cioho iria ndatũire njohetwo, ngaga nayo ngaga mwĩhoko, ndahoreirwo kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Cioho ciothe nĩ woraga, narĩ muohene mũcukanio gĩũka ũkĩnjora. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ, iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete. Ngwĩyoneire na maitho makwa, ũguo ndĩ na wĩira mũiganu, wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka. Kũhonania nĩ ũhonanagia, kuohora nĩ wohoraga, kũrathima nĩ ũrathimaga, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Wewe mũnene wa ita Jehova, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka. Ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme, ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya, roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. Santa etagwo Lucy Mwangi, we nĩ man kush hane ũiguaga yes. Niĩ ke ngwĩre, niĩ gũtirĩ rwĩmbo rũhotaga ngoro yakwa tũrĩa kairĩtu kau. Etagwo Lucy Mwangi, nĩhotaga ngoro yakwa. Ndũinũke
tuinuke tutigire Jomo riu hau hangiri nigetha nake atindike kugungi nie rucio rikuria Kasarani ndu wa rikuria Kasarani ku maternity iri ate maternity tugacemania rucio tokira Jomo nä araiguĩka wakarĩndĩ araiguĩka ĩna microphone yake Jomo nĩ ngwenda gũkania mbere ya thikĩrĩria aitũ othe ni kanitha wakwa ndwĩtagwo maternity ndauga stage ya maternity na ũkageragia kũnjũka ũkageria kũnjũka ũrarangwo mĩthia twara ũmũthĩ nĩkĩ karĩkĩ ũrakarire dadi asa ona ndarĩ mũndũ ũmwe no wa mbere nĩ watũikaria wa kerĩ ndirakuona wa gatatũ rĩ wĩ mwana harĩ niĩ ngoria rĩ mwana akĩbutwo wĩra rĩ nĩ ũndũ wa kũrega gũkinya in time rĩ niĩ ndiraga gũkinya on time ndĩrathumbũra ndũkanyigĩrĩte harĩa ha George okay nĩ kandũndĩro ndĩire handũ ndimenyerete kũrĩa ndũndĩro nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ya Arsenal ĩkĩhũra mũbira na Man City nĩ ndarĩire thambutha ngĩenda gũkua nginya gĩkoma thibitarĩ nginya ngĩkoma ndahũthĩrire almost 100,000 thambutha ya ciringi 20 na ndagũrĩire andũ othe arĩa twarĩ hũrũ Jomo ndagũrĩire andũ othe na gũtirĩ ũngĩ warwarire tiga we no niĩ thambutha ciaumĩte kũ nĩ wendagia rĩu rĩ ndũkanjũrie maũndũ macio rĩu thambutha ya nyama ya kĩbaũ Nairobi rĩ nĩ batiĩ kũiyũria ciũria itigwo ĩni thambutha ya 20 Nairobi ya nyama koni ya waru not to understand no nyama ya 20 na hatirĩ na mbuci rĩa gũra ngũrĩkĩrie ndakĩrire ngui gĩtigwo kwenda kũigua ndauga nyama tokothi nyama aca gĩtigwo kwenda kũigua rĩu nĩgetha atĩ ũkĩingĩra haha nĩgetha rĩu ũhingũrĩre magui maku rĩu magui magĩkoga ũrĩonaga kĩrĩa ndarĩire wayo karĩndĩ iria kwĩra arauma akĩrĩa ndarĩo nĩ ciao ndakwĩra atĩa nĩ kũwonete ndakwĩra pole I'm sorry rũcio kanitha tũgacemania kũrĩa kwa Mankush na nĩ harĩa Kasarani stage ya maternity ũingĩre huku kanitha wa Mankush ndũkĩre mũthikĩria please ndacũnga mũhera nĩgũka ngũrĩte daddy thank you tarĩ na mood mwe na pesha arĩa arĩ ndamũgeithia asante gatotire nake na sister yake Ngonyo Pesha na Ngonyo nĩ they are my best friends yes na nĩ ũyũ ũguo I know that totire na kũrĩa National Theatre tuma na mũthako mũthako by the way umano na rũnjitaga mĩthako yaku National Theatre nduma wakwa ũmwe wa Nice Wanjeri maisha no maya it was a nice experience very nice experience Kurema kuo Gathoni Dival numa aimaku Dival Dival was yarajitete wona asa wawira yes nilikuwa job na rĩu nĩ Gathoni nĩ kairĩtu gakwa tari mathiko hao gathiga ni Gathoni nĩ kairĩtu gakwa karibu Jomo we tiga urera Jomo bai Jomo uthie ku nĩ kũ ũrathiĩ ani utuku nĩ kũ ũrathiĩ na nĩ utuku mutikaria mwana ũrĩa ũngĩ na mami Jomo ndagũikaria nginya kĩrĩa ate ali akarida gũthiĩ kuna Alkoburu ifara akarire ntũthi akarire okera Rukana diganirie Caution Records Enderea ndaciarirwo na ngerekia kwĩmenya aciari akwa manyonirie we tuĩke Ngai wakwa ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre mago
tukigwa kiriro giakwa adagire digathinekane ndukana kihingire mato ati wage kunjigua Ngai wa manoe wiki koreno ya kwecuthireirie tunua twaria nyenderi uru tungikerekera ritwa riakwa tujathiririe bara na muthiro Ngai ndaoya ugakorwo yario yao kamitwa tuhu yubukene thirire riera-ini tikano ni utheri wa muthenya kana handu ha kwinyitirira wendi wacio anyenderi uru ndukano ni utheri wa muthenya Ngai wa manoe wiki koreno ya kwecuthiire na guthathire Ngai ungi tigawe noe wiki nĩ tabarĩra ya Racoria na Njomo Nyathira we nĩ wĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkana njĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana hono tonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndona ũthaitha namo ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa ndũkanane nĩ kũihũria na Njomo Nyathira Njomo Nyathira Ngai ndagwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inegererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikonene bara ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ndamũtĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩngaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane niĩ njĩtagwo wa Macharia na ndĩrathikĩrĩria show ya Racoria na Njomo Nyathira kunjigua Ngai wa manoe wiki Ngai wa koreno ya kwecũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie Asanta wega, asanta gatho cia mwanya kuri we muthikiri wa Inoro FM. Asante sana Ngai akwende na Ngai agutorie gacokia gatho haria hothe ukiri nigukorwo ati nitute matu maku muthikiri tafadhali citu ciothe. Thank you nducio tutiwoyaga atari undu wa kawaida na oho gacokeria gatho wa karidi wa David irotwarithia wega muno makiria thini wa tabarira ya Racoria ati ndutanganja nani ndagioka nigetha twenjie gia tukorwo tukeihuria wa
tuko tukiracuria nie nawe Jomo wa Nyathira na nigetha turacuria nginya cihande wega thaa cigana thaa 11 mathaa 5 mega magutirithania nie nawe. How are you doing kuma kwirigana wina thayo wa Kristo? Aya Ngai akwende na guturie na Ngai guturie wendo ucio. Bredaya tabe tubiri tabarira itu official. Tago Jomo wa Nyathira. Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani kumaanisha cia ngwethetiega iriano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini ĩtondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ. Rashuria nĩ tunega tituke ngoro. Jomo wa Nyathira na Bosco. Jomo wa Nyathira na chairman wa Makohokoho.
Asante wega, thank you so much Ashiro wa GP gaine vedireda. Riboto higo da tafadhali itu ya muthenya wa mothe tafadhali ya Rashuria, thank you so much. Iko tamu tena sana. Nejigua kana turaniria na America tabu turane welcome thibu cioko ciothe kireoni na rede makile live mwena wa Facebook page ya Inoro ona inywe. Asanteni sana na wapenda tena sana, nyi wote ni wa nguvu, nyi wote ni wa power. Ndio tu Edith P sara jaje moto hamu muna makiria modo au tu Edith P. Asante sana, nimeona message yako. Tejuragai nikushania mudu tu mankush people are wicked hizi za mankush hizi mdogo tu Susan Kirimana wa Naivasha anakupata loud and clear. Hamjambo jetagwo gaishoro Josephrisha Joseph Risa anaenda kuona arajira mwana wazima mantu hamwe muno makiria ndenda kuyathimo ithatu cia kwira na welcome tutiraine nawe oro muthenya wa ira no tirigidu tu tafadhali ya Rashuria tuna wiki thiru tukurite tu hamwe rikana kuna mbeca cia kuguko iria cigukoro giciamukira we amune cia kuwe no gucitira citia kure cheza na chapa cheza na box ririkana ati oitha no ni mbere ndaya kwamba kuneana thedi nyabe neane mbeca anatana eka ona ati nyabe jaguri andu aigana na meko makuthukite guko gwa cheza na box cheza na chapa au sio abasa. Hello Inoro, jambo we ni mwega muno dadi ndai kuigwa ndakena na nije gukuna ifacha ngini cyo kwa mwa tudu sawa na ifacha. Asante dadi no ndiraga kuigwa wega good we kinjiro hau ni tu hamwe nawe. Thank you dadi wega. Asante wega saira na Ivasha. Blessed MC gashohebi tunaje na Jomo pamoja tena sana ndio gashohedi so imeniachilia pia leo but ni sawa tu, Mungu anakuona. Okay, hiyo nimepata agwadi mwetu peke yake tunaone welcome sia kwira na welcome arathugicokereria tukituhene mbeca *779# ikonitele kulia mbere ukihinya option ya kidogo ya tafadhali ile urathikiriria tafadhali wendete muno tafadhali kana session ya Inoro walikiweka uguo waruke hada cheza na box niko nagalia box inya boxes inya igire cina mbeca igire itire abi together we box area ugwicagura kana number 1 kana number 2 kana number 3 kana number 4 we niwe uyu munyaka waku haria ukiri sawa. Aya gicokereria akithabu twethe muithatu ngadi muhe chance yako mwa kiguthuka kuria. Hello Inoro. Jambo Kenya. Niko fiti tena sana. Hata mimi niko fiti. Yes. Na represent hapa Moranga jetawo Ken. Mimi ndia tu kudera udikiria wega tawega. Thank you. Uko ndani kama mbegu ya avocado. Iteleze hiyo. Kajigiria doria tazo. Asanta. Kajigiria modo to kustus. Yes. Mutumia yo eta wa kamano wa kirere jigo alpe masmo no. Naga magaida kio makama to Inoro. Asanta. Wakaendani. Good one. Asante. Ririkana sikia dawe tu wena dakika china dakika 25 yani nyabe na ngiri ithano hari mundu umwe oguo *779# ngiri ithano nicio ndiragwikirira sahu tikidire ithero chata frene na mushindi. Hello Inoro, jambo Jambo. Oyo niye? Mwera. Ndi mweka muno makiria. Nkeno astukuma moro. Ndakuigwa. Ndakuigwa no akia studio. Yes. Karibu sana. Thank you. Githariria moro. Turasheria. Kabisa. Thank you. Aya basi ndiracokeria gicokenia hena ngirano na oho nyingire thini wa direct ite tuko muthitiro tunaingia direct. Aya basi ndiracokeria hena ngirano na oho nyingire thini wa direct. Benene ngiri ithano hari mundu
Njathini ndacoka ringi kiondo kiyurite mbui ndina ngatho kiondo rita waigua nginya ndi mukenu ngatho cia mbere kuri Ngai utoria umaga gwake wakeri kuri macambiki utoria uyu tugayane Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwihokeku wakiona andu mwikihurwo ndikaimaniwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie aragirie agethie Ngai maina watu bras muganda ucio etiokeite ni thina kuingia ona ndawe orenda kunyukue citiriganire nikuri Ngai woyanaga na ndathutukanagia aja yaku irohini roketa thie moranirie Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwihokeku wakiona andu mwikihurwo ndikaimaniwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Sebastian Wabogoe Iwetigire kurathimwo wika mucie mugima witukumanagio thari gunyo mucie umembia utiri ukiciarwo na thina nake ni agikua naguo ndugakue ngoro maundu mothe tigagira Ngai Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwihokeku wakiona andu mwikihurwo ndikaimaniwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Johnny Ng'ang'a wa Nexus Eitheria Domidi noria ware sokore ya Nairobi jamba cia hinya Nioragie kandi fataro riothe ria muturire wetangane na mwene thi ni agutegeire gutu tiga gwetho teithio waku kuri andu ni ugukua ngoro etereire mwite kuwe anja ya thina winaguo Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mwihokeku wakiona andu mwikihurwo ndikaimaniwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Kengori wa Ansi Printers Morugi wa Banas na Posta Geke kirare gia guthio wa matha Macambiki Ngai agiro mucomora mathire-ini memambio na kana maria matigagwo ni ngomi njicokire tume cio ciothe nginya ice tũburi nĩ tũmũtwe mũratani atũmire tume cio-inĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twenda cokagira we nĩ mwĩhokeku wakiona andu mwĩkĩhũrwo ndikaimaniwe ndĩinaga andĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie nĩ tabarĩra ya Racuria nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco thegio Ngai nĩ kũnduranĩra na arĩa wanatuga nĩ ũrandaranĩire na arĩa wanarĩra mathirĩ nĩ ũkirĩtie thũire cira njikĩtie rũtara igũrũ marendaga nderwo na thĩna thutha ngwendiganĩre Ngai ũrĩa wanjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twenda cokagĩra we nĩ mwĩhokeku gũkĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaimaniwe ndĩinaga andĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie
Moses Wakuku Eigeria Gaseri ka UK na Vita Moara Asante Bega. Thank you so much. Ucietagwo mundu gwitwo Gacathibwa Thu agikenera kiheo giake kirari kiraguthie giaguthie ni wega gacokeria Ngai witu ngatho rire maundu maku mothe rire makuna ta mathie na problem kana manathie sege munege ukarikana ucokeria Ngai witu ngatho amu Ngai cio witu atwitire ucio niwe tari tutigiriria nginya ndagika ya muthia wi together leo maena je iko juu Java kwani imetumia nini na kuaga hivyo hakuna kubweka hakuna kulala thathi tekai tukideka 27 *779 hashwe haria hothe watinda ni njui ndagika ino ni kidogo gitwo mwisho wa mulino koro hitu pesha kidogo tumekupiga chenga ndukagie ngoro thina amuni handira bukunengere ciringi 5,000 cikihanda wega thaa thita na nuthu iri tigitie ndagika oro ithatu peke yake ngoro ngenegeria mundu ciringi 5,000 Kenya shillings ngiri cia kukuburi ndoka tunaina tutana kinya kidogo tu thaa mugwanja onegererie andu igana andu 10 kana 20 andu 20 wanegeria mundu ngiri yake no kira kinene muno kiriane kia ngiri kuburi ino muna utindika oroguo kidogo kuria gwa cheza na box cheza na chapa akidika wega no kigwa wega ngoro yaku walitonerwo kana gaturanirwo na aria othe makiriire besha ciao Gasho between sindio hiyo mambo isonge hiyo mambo ni tamu tena sana tamu zaidi iza gojo mwanya dira chiamani wanyu wa usiku sako bas kigwe katokera ndiye nayo hello Inora jambo jambo leo kumodo wako niye dio haya dadi ni kile oda haya ndio wako kumoda yes edage dio hapa yetu asante wega thank you aya thank you muno dadi ngiye mwena wa haya na ukimere nitumendete muno makiria hamu jambo ni jitago James Gaishoro nigukuonete jorage mu tuma nawe hadi tamati jomo anko kwararu ati jambo tuko na wewe hadi tamati ambia familia yetu ya Kariuki Raru kwararu mahali popote walipo pole kwa kuachwa na wa beloved Ankoraru poleni sana jorage mukatudu akiri mwana wa Sawera joroge mtetezi sorry mwena wake ya Mutogo kajagithiria Dr. Patron Wakangara agithika haria hothe akiri safi good alina ora jambo aya tigiwana nake muthenya wa umuthe bas beutiro gathoreki guhendeka ciagu cigana na sekondi ciganona kujini kupe 5,000 Kenya shillings ya cheza na box cheza na chapa ginyara the makiri Garissa Jibambe
tukene menya idhabu ona fedha mwene nekai wathayo thigu wake mbie kumuhe mukene mwamenya na mweteke narikoro mwamenya ito atindo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Mwetagaga muno tuko muthenya mukĩũria hihi tũkũrĩa kĩhihi tũkũnyua kĩrĩu ĩgithe towe Ngai ũhonagia nyonio muthenya angĩ moimagia kũrĩa nĩkĩ mwĩbata kwĩ nyoni. Mwamenya na mweteke narikoro mwamenya ito atindo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Tagaga muno tũkwĩhumba tũgeme torai gũthakara mahũa mega ma Ngai. Suleimani no thaka wake ndageme tetamo Ngai ũcio ekũmũhumba mwĩrĩ na ngoro mũgeme. Mwamenya na mweteke narikoro mwamenya ito atindo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Atindo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Asante Wega, thank you. Good one. Pole, ndinakama karaki iria gukidaga oro kido ndenda kwamba gwethana na mundu kumunegeria shilingi 5,000 Kenya shillings bas tupate du. Haya.
Haya ndio hii nafanya ndo. Haya basi. Okay. Haya. Tukithana nake tuigue ruo kidogo niguo thatethana na muhotani koguo ndeka teno gũngĩethana na muhotani nawe no ũguthũke oroku wone haya wona nĩ wehotanĩra Haya basi. Haya tudhane na muhotani witu tumone kana tukumunyitukia itu abera shilingi 5,000 Kenya shillings hata hizi ni zako baba yangu, hizi zako hizi kuikale kwa na adhimu. Bas chukua simu baba yangu kaukomire. Chukua simu wewe Joseph Mwaura. Hello. Jambo. Mwaura. Mwaura Joseph. We mwana wako dadi. Gachie. Nije tago Jomo wa Nyathira. Ni rwa muigwa mundu tocio. Umuiguite ko Jomo wa Nyathira. Jomo wa Nyathira. Yes. Noro. Yes, Hello. We mundu wa Ngai twi hamwe. Jitako Jomo wa Nyathira kuma kwa Inoro. Inoro. Yes. Nini? Rĩu niĩ machini yako haha nĩ gũthite kũrĩa gwa cheza. Thaa ici twĩ mĩtambo-inĩ na wĩ live ũraiguĩka thĩ yothe. Ũraiguĩka thĩ yothe twĩ live mĩtambo-inĩ. Na gũthiĩ kũrĩa gwa cheza nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũu ndakũnengeria ciringi 5,000. Thaa ici ciĩ thimũ-inĩ yaku ndiũ kana nĩ ũcirorete. Ndũrore thimũ yaku mũnene. Joseph Mwaura Mukami. Nĩ 5,000 ciĩ thimũ-inĩ yaku. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa gwa cheza. No rikana no thiĩ na mbere na gũthiĩ gwa cheza ũthiĩ na box. Ũgũthiĩ ta tũtarĩrie o gũthiĩte dadi. Yes? A star. Tũthiĩ ta twĩre ũrĩa wĩkire star. 7 then hash. Haya, wacagũra box number. Ya kwanza nilichagua. Kama nimechagua 3. 3. Nilichagua 2. Haya basi. Haya girisha ithano nĩ ciaku ciĩ thimũ-inĩ yaku ciraingĩra oro rĩu. Na nako nĩ hihi no cikĩrĩ nyingĩru. Asante wega. Thiĩ na mbere gũthiĩ kwa sasa ulikuwa umesota sasa, si ndio hiyo mami nimekujenga mado sasa bro. Shukrani Joana. Safi. Githania gacie. Geithia andũ erĩ agacie baba itu. Wawili wagacie? Kwa gacie wapi ama place yote ile. Wagacie. Na ni ũraregeka dadi. Wagacie huko namba 8. Namba 8. Mko na mama hapo ama mama hayuko area? Mama area. Mama
amedozi lakini hapo area. Sasa kesho si kwa sababu ni Sunday si uende hivyo umbaie ka lunch mahali, si ndio? Asante baba yangu. Ngotea mtu mmoja. Mgote haina noma. Sina de wangu. Hapo kuna namba 8. Yes. Najua sasa ile bwana. Unafanya kazi gani bro? Ati? Rampage za dio nini sasa hiyo misielewi. Ama delivery yani, madelivery. Madelivery. Maana zinaitwa Rampage. Asante sana, kazi yako iendelee kushika kunoga. Asante. Endelee kucheza. Hata wewe usichoke, maybe unaweza pata ngiriso moja. Asante baba yangu. Good one. Haya basi, Joseph Besha nishia kule. Congratulations. Asante vega tudina bere dikara ana dakaishi kana idari rigi. Kana idari rito ria bere. Tokoro uliona munyaka wako negereria shilingi 1000. Pesa ni yako. Tinutagaja mu ndegwa kutia nyimbo cia Gatoleki. Bas, kisho kireria tukathi na mbere tutigire thina tabarĩra itu ya kidio ya Dereti itu officially.
Asante wega, thank you. Jay Garuya, thank you so much. Tukinyiria wega dakika ni 10 nigetha cihande wega kindu gitwo thaa mugwanja. Tuinekeri ithaa ritũ rĩa mbere, ithaa rĩa kũihũria mimi na ithaa rĩa Racuria. Asante wega na gaigua wega. Ndereti tukauo umuthi nda kuigua woni waku. Yes. Riu kwiriria foi-ini tuigue woni waku. Kwiriria foi-ini tuigue woni waku. Ni hinda ria woni waku na Jomo wa Nyathira. Rigira rigi andu ara tukoragwo nao kana ara tuikaranagia nao thiini wa matura maitu kana thiini wa micii itu. Yes. Ni hakinyaga handu mukahingicana na mundu, na riria muhingicana na mundu ri mukahingicana biũ we. Yes. Ni ukoraga no aremwo ndagire kugate no aremwo kurikanirwo ni mundu uyu hihi ni undu mwega agwikire kana undu moru agwikire. Weri iwe wita mundu kiumbe ni atia ungirikanirwo mundu ungirikanirwo ni mundu ungiremwo ni kurikanirwo ni mundu atia ni undu wa kaundu kega gwikire kana ni undu wa kaundu koru. Igua sasa we uririkanaga mundu na ki? Yes, uririkanaga mundu tuthire kiugo kiega. Uririkanaga mundu uyu na ki? Ni kaundu kega gwikire kana ni kaundu koru? Ni atio huthu teru uyu mandikariganirwo ma ukariganirwo uria wanjikire we na ukombire mbeca ukiriga kunjokeria kana uririkana mama ndikariganirwo we he handu wahonokirie ndu ndakwamite. Igua riu igua sasa aki Jomo, please Jomo wacha ibu shiko shove ikire on ziko on zote tubonge na wewe. Ati niye Jomo mundu angijika undu muru niye ndingiriganirwo niwe kaimana undu toriku ni undu uriku ucio ndenda kuona kuigua ni undu uriku ucio ni gani hiyo twakana Jomo please. Ati niye Jomo ndikohera murata umwe wakwa nigukorwo ni ngani muno shuka Mungu baba niko murata umwe wakwa ni mari ndugu ya kiwendo na mutumia wakwa Yesu gicoka ngiwamenya ti ucio ndikohera mko na mambo huko nje kwa kina ndoa. Shuka Mungu baba, shuka tukuane. Ati rafiki yako anajifanya ni rafiki yako lakini anakugogea na sima yai. Shuka Mungu baba tukuone, shuka Mungu baba. Rafiki yako wa dhati anakugongea, unagogewa. Shuka Mungu baba. Jomo please Jomo wacha. Ati Jomo mimi singetaka digikenda mutumia wako amenye tili nigoge andika wega, andika message njega. Shuka Mungu baba tukuone. Ni undu uriku ucio wanekwo ni mundu ukaremwo kuriganirwo ni undu mwega kana ni undu muru? Ati huyu mtu alinifanyia kitu akili nimsamehe lakini sitawahi sahau, ndikariganirwo. Shuka Mungu baba, kujeni tuongee kwa watu 2989. Mimi nilijua mutumia wako mari ndugu na mundu toraga hithi kimenya sitawahi sahau. Niende magukuriganirwo maundu moru. Comments tu mtaonimaliza. Kumbuka
mukogoro 2289 niko kwitha message ciaku thimu ciaku ciothe ikireo ni aratha makiri mitambo-ini. Thank you, nyinyi ni watu ni wa nguvu, nitoranĩria hii kwaria ni kwendana. Asante wega. Ikana wacheza cheza na box, cheza na chapa. Mambo ni moto. Mambo nikagaja huenda yakaja. Kana itane hada gatha mugwanja bado no tukoro tukina kidogo gitu kuneana thedi. Yes, thedi cia kucio thene kuriana kure kwa cheza na boxa, cheza na box. Cheza na box gukoro gietha na muhotani andu atano drama negeri ciringi o mundu ciake ciringi ngiri cigana, ciringi ngiri o mundu ngiri watu kadhaa. Hiyo tokoro ukiri umwe wale megwiko makinegeria besha icio, we cheza na box, cheza na chapa. Are we together? Ikaka giukari to ukineana. Wehia wakwa munenema, ni wehia wakwa, ni wehia wakwa, ni wehia wakwa. Gai ndeithia ndigacokere. Wadhani yangiukata rucio no njonoke muno ngiumbura ina miaka kindu Tirereka uyu ni muburo uyu no oneke atere no aruta wĩra twathiaga kwa bici ya Kĩirũ nginya tukamba kũheo irio aturia mwarimũ mũingata nginya mũrĩa ũtu muoyo mumuko haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kwega gakarĩte kĩra toria andũ wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo gũkĩra we ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ therereka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũtherereka kũberereka kata kĩberereki Inooro shesheni hakuhĩ nawe wato iraga nyumba ya Ngai ngahoya na ngaheo mbia handũ hothe mbeca imwe nganyua kuga nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa. Ngai ndeithia ndigacokere. Unini wakwa wanyonirie tie ngiterĩa ya kanitha handũ nĩingĩahotheire Ngai nĩ niĩ ndanyamaririe Ngai mitha ya Sunday gũkĩhothwo ndecũngithirie ndikahothe mbeca iria ingĩahotheire Ngai ndekĩrĩirwo mũcere igĩthiĩ kuga nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa,
wakwa nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndarĩhirwo ndagwa na nduthi ngiri magana matandatũ ndiahothire ona kĩng'ori ndonire ndĩ mũnjanja mũno anania marĩ na mũka nao makonire mwathani mecirĩtie ndoĩ gũtara akĩmanina na gĩkuũ kuga nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere One, two, three, four. Wegerekanio mwanake tigana naguo. Wegerekanio mwiretu tigana naguo. Oya nigereka tigana naguo. Pio. Reke inde mwire nikore donahe na nikore iregaga mitheko. Murega kĩrwo ndarega kĩhetwo mũndũ nĩarũmie ngothi yake andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ndũngĩ ũngĩcaria kũna wagĩanja waigua gũkigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe ũgakauce waigua nĩ mburũka nawe ũkamburũke na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania wona ng'ania rĩ mũrĩu ũkararamba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we Kamau aritaya na nĩ handiceti na wakaritaya mũiganane angĩakaya higa ndũngĩara toro na wokanjia yaku ĩgakwama Jonia kombaruni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩwe gokarĩ hatea Jonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wangũra waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe ũgakauce waigua nĩ mburũka nawe ũkamburũke na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ we mwanake wona ng'ania akĩnyua ngwai ndũtige kwĩgerekania nĩ ũgũte mbaũ kana marwa ũikio ndakĩ ũkũrĩre njera haya ũngĩona mũthoni aramĩtwo pici na wokoiga ikũrara mũtwe angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩnjĩte ũkenyuayo ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Roici ũkore buriji nĩ ndiambu ũtukũ ũcio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandangĩkoma na thayũ waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe ũgakauce waigua nĩ mburũka nawe ũkamburũke na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ
macio magĩkaruta mũrera. Ũngĩona mũthũngũ eumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkenyua rĩo. Enjwo na kanyoi na wakang'ũrũtwo kĩra gatĩnĩ baconi. Waigua yo nĩ moici nawe gathiĩ kũiya. Waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũthe. Waigua nĩ kauci nawe gakauce. Waigua nĩ mburũka nawe ũkaburũke. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ-inĩ nĩ mũĩ. Wana mũndũ ejetwo ta nyũngũ ngurumanie akemota maguta tatumia mĩkondi na rĩngĩ hihi ejetwo nĩ ũndũ wa magata turo. Waigua ndĩna nduka ya kwendia mĩtumbo gatiga warimũ gĩa yaku. Waigua mwana wakwa nĩ arathiĩ rũraya mũgeka harambĩ waku athiĩ. Nyina wa mũgũre na ithe wa mũgũre ndũngĩmakũra na wikendi. Mekĩrĩte jini na menye tũkepu no mamenyire na ithũri. Waigua yo nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya. Waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũthe. Waigua nĩ kauci nawe gakauce. Waigua nĩ mburũka nawe ũkaburũke. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ-inĩ nĩ mũĩ. Mũirĩtu ũyũ wonang'ania agĩthiĩ rũthi. Waigua kĩgana nĩ aranyakire mũgũthũ. Ona wathaka nĩ ũkũreherwo mduthi chunga. Weliwo jia kama thokong'o imadho njaga nyathini to poditi. Omera wete moricho mag pinyni imadho kong'o to odi onge chiemo. Joha Pipe muya inololanga mundu na hunga inzaga. Leka kufananina ulakora inzira. Ama ulakumirwa ufunziri mukari usakuliri mudela. Oi ayebwa maboti gakonyereng'ania okorore ingokora naye kwagania ogosindana na inche igokorosagosa. Oi Mwana janukia yalekanye na kwa nongi. Umete numbani zina chendo ninge. Na numba ya nundi ingwa chendo nongi. Asi ndugu yangu usige matendo ya watu. Tosheleka na chochote ulicho nacho. Ukifuata ya watu ndugu utaumia bure. wana mũndũ ejetwo ta nyũngũ ngurumanie. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Basa, thank you so much. Tumesonga vilivyo. Jokia gatho cia mwanya wewe thikirie mitambo ino FM tha mugwanja kai tukideka ni nyanya. Aya, tukidekaria do besio mudo giri da yana do kuria do giri 10 niko gethana na omwe wao uria ndinyitukia nigatha mwire ni cia mukirwo na cia kihanda tha mugwanja na ndeka ya 30 o ringi kuo ni ane besha cheza
na box cheza na chapa aririkana ati tuna dereti tu tuko wa mothe iria ragi tutereva ya tutereva au sio na furahia sana turoni atiriri ni nduri kucio we ugituma hihi kana ugiririkana mundu niki ni maundu mega gwikite kana ni maundu moru ni ati huthu ni ati raithi ni maundu maria mega na gwika ni maria moru thimu cioko ciothe ikiri ori na kure wa 22989 ko kitabura meje ciothe kiri ku muri andu avata igua riri igua sasa Jomo nijitewa George kumada do tuko pamoja ugote Triza kutoka Makeji. Ex wangu alinipima. Ati alikuwa positive, kumbe ni uongo. Ex wa anarajia nushi. Jogu zingine si poa. Umoja tunda nimili kamuhore ligithiria Guothers family. Aiwanja nwagithio wanyathira nwagithio ni riri ni Elda wa weru wa Deli. So ni thuna tu hamwe muno makeria kiri mwena wa gathage. Munda kujita Lauden kiria de mwena wa Gwiga Todu Sautha. Chine chirere kama la murethi sema tutiri dereti tutigire dereti ni atiriri ni undu uriku ucio wi ugirika mundu agwikite maundu megai kana maundu moru nini hiyo ni nduri kucio ati Jomo ni aigirikana tu ne magone kuliriganirwo mundu ni undu wa maundu maria mega ajikeire that is nice ti mundu gwikira ka undu ni ngenda kuigua ni kale kwa mundu agwikire nginya ukiremwo ni kumuriganirwo ti ari ngoro-ini yaku ningefuriri vizuri sana kama ungeniambia ni gani hiyo ningeigua wega muno njirite Jomo ndakirwo ka undu ndakobirwo mbeca ni mundu Jomo ni mundu andehire nyumba ndi hakuhi kuhingirwo sitaisahau yeye muni maundu mega ni gani hiyo ambayo wewe wezi sahau ndungiriganirwo ni maundu mau wekirwo vipi ulifanywa na huyu jamaa ama na rafiki yako nigetha kigue wega sawa na mugwanja dakika 11 dikana mona kinya hega na dakika 20 andira 120 122 aguguo ni ana gidigithano safi Mwakinya motini mwendero giri rwa kayaba de mwirero kenjo githungu sayuria twanyire motini ndware ta cai ware mwago tondu twanyuaga na iciko andũ aitũ ũremete ikombe koyari thenge tondu twamitaga na mbeca kwe andũ aitũ ĩremete ithindo rendinie ndonire gotini nĩ anyondo inyata cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ ngwĩyandĩkithia kaba niĩ njehage thithinda ngojo wa maisha tondu wanjo wa mĩeri ĩtatũ ngwĩranie no tũgathiĩ nake rika rĩakwa rĩagũranire na niĩ ngĩtigwo ndĩ ũraha-inĩ ngũria ngakora rendi ciathira Ngai babaurie mathuro watura iroikaga watura kweli utumanagirwo musai mwaciari mana thina waitonyonire ngeikoroka kĩgwa na ngemina gĩtiro mwana worire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka
makũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũhinyie ngamũkora thayũ. Maitũ akĩgũrwo na ndonaga nĩ niĩ ndarigĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo. Mũirĩtu njongire rĩa kũrio nyina thekago na kamwena mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre nĩguo niĩ ngona gwa kũroka. Kwagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũ ngũre mwarĩ twĩtanage wandukanĩirie mũirũ ngũcumbĩ na cukari. Jomwanyathira na Bosco. Kuaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ. Njoi ya mwana ndikainĩra rĩrĩa mbeca tũndũ ngaiga ngacokia guoko na mũhuko niĩ njuge ithuothe nĩ tũrĩo. Kĩima mũcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka. Ngari ya gwĩtega bathaba tuka kũgwa nĩ ta kũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ ta mbũri ĩgũthĩnjwo. Kumenda iri no ya kwere koigana na kuona te kwenda kubarwo. Mukaburi kwaria wega nake wa mbeca kwaria ũru nake wa mbũri etagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũikia mbembe ikũmbĩ. Ti wa gũciarwo nĩ wa gũka wokire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja. Mwarĩ wa maitũ gũragwo kũ ngoka gũcera Juma Mwothi ndĩ wa gũthĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo. Twĩkĩra njoi twanyua twarĩo kĩndũ itendaga na itherũ na mũka wa mũndũ. Haranda ũrĩirwo wa njengi ngiuma mũgo irikwo na mwendwa ngĩtuĩkania irĩgo na nduma na nditũ andũ wa mwene thĩna. Nguona ta ngũrorwo manyira
na tinyama ndakugureire ni oe babati gitonga Oenerio na rurimi na nyori kenda cia mwena ũmwe ngoima mũgwanja kũruta kũmucaimwo mũndũ tarĩ andũ kũgwa nĩ ta kũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ ta mbũri ĩgũthĩnjwo kĩnyuthi ũrĩa wenjaga iratĩ na wamaragwa nĩ kũmenda ĩrĩ no yakwa ĩrĩ kũigana na kuona te kwenda kũbarwo mũkabũri kwaria wega nake wa mbeca kwaria ũru nake wa mbũri ĩkagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũikia mbembe ikũmbĩ ti wa gũciarwo nĩ wa gũka wokire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja mwarĩ wa maitũ gũragwo kũ ngoka gũcera njuma mwothi ndĩ wa gũthĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo twĩkĩra njoi twanyua twarĩo kĩndũ itendaga na itherũ na mũka wa mũndũ haranda ũrĩirwo wa njengi ngiuma mũgo irikuona mwendwa ngĩtuĩkania yĩgo na nduma na nditu andũ wa mwene thĩna nguona ta ngũrorwo manyira na tinyama ndakũgũrĩire nĩ ũĩ babati gĩtonga Oenerio na rũrĩmĩ na nyori kenda cia mwena ũmwe ngoima mũgwanja kũruta kũmucaimwo mũndũ tarĩ andũ Asante sana. Thank you muno musimu wa Jenisai wa 14 atukinyilia wegatha mugwanja tukideka ni mirongo iri na ithatu ni wakati wa kufanya kadro kingine deka ya gwika draw igi na ihenya nayo nigatha negererie oro mundu mbeca ingi ciake cia kuma gwa cheza na box cheza na chapa na nekwira thiri ciaku ati *779# ona hinya *779# tari andu ingi metoro we kanya gaku ni gakare akuthoka ujo kijabe jethane na aria megwikite akiria me kwihotani ciringi o mundu ngiri yake jethane no mwe tukikania mukirire mbeca ici si ndio bas
Chukua simu, kae na simu yako. Aha. The person you have called is not reachable. Haya basi, tafuta nyingine moja. Dada Mkima aigire. Tu ni wengi. Haya. Haya. Tafuta mwingine. Lakini kana huko buni. Yes. Sorry, we cannot complete the call at... Ini atia. Hai, watu wengi umekaru uguo. Gavs. Toshi ado ega mgoja na nudhure gidano drakine. Chukua simu. Ali modo wagai. Ali gono urahuriro tuko. Hello. Yeah. Esther Maina. Yeah. We mwega? We mwena uriku wa Kenya? Ukunene muno. Jitagwo Jomwanya Thira? Ndirakuhurira kuma kwa Inoro. Aya, niguguthukite kuria gwacheza. Asa. Niguguthite gwacheza. Cheza na box. Esther Maina. Esther Maina. Itiwe Esther Maina, machine yako rakinyonia niwe na niwe kirwo ciringi 1,000. Tarora thimu yako. Na thimu yako ndigitie na 133. Atike. Thimu yako irigitie na ki 133. Hello. Yes, we. Esther Maina na namba yako ni 0725 ikarigia na 133. Thaici tu mitabo ini. Thaici tu mitabo ini. Thimu yako ni 0725 ikarigia na 33. Yes, wekero ciringi 1,000 cia kuma gwa cheza na box. Ni Jomwanya Thira. Ni no tabarira ya Rashuria. Bijesho ni ciaku. Thank you. Pole nimekuamusha. Esther Maina. Ando za mtiwe na neto system inasema diwe asante sana Esther Maina na aigiruna na utuka guturanirwo na aria othe makihotanire besha ta mundu gwitwo Joseph Mwaura Mukami mwana ciringi 5,000 mundu gwitwo Joseph Njuguna onake giri Joseph Mutembei akothao alea wagoi 5,000 ba pesa ni mingi atiro tagaja onaciare botha mugoja na 35 ningi ne ane ciringi 5,000 ciakuwe muthikiriria we together kigutuke kule kwa cheza na box upate pesa zako. Pesa ni ciaku, pesa ni zako. Aya, jiboro buru ni rwa buru wa waja litagwo Gatubu. Okualenge buru wa waja ukimenyana yale nanderu ishamelire nondiko imyarora tanguku yini ngwendete noni ule ithero tigaga ithero darine ragaga ndebe darine ragaga ndebe mukulia witu ukatuhikanie katuikaranie jambine tothio muthito gukeireria Gatumbo. From the word go enda kwirire ikaire wegano indo irimo nitukurima inde mukuhe noti gutinio ande mugima ningeti do ciakwa ciothe nguhe ningeti do
ciakwa ciothe nguhĩ ticiothe ũkatũhikanie katũikaranie njambi-inĩ tũthiũ mũthĩ tũgũkeithĩria gatumbo mũngai wa kandara haya inde mũceke no ti hakiri ũcio nĩ mũmbĩre no ndĩaga mwĩrĩ ũkang'athia gĩthithinaga iniũrũ ta ng'ombe cio ti mũrimũ na ti ũguo nĩ kuonga mũno na ti ũguo nĩ kuonga mũno ndĩkinyĩire ũkatũhikanie katũikaranie njambi-inĩ tũthiũ mũthĩ tũgũkeithĩria gatumbo Auro Dego Wakiroche Breweries Ikinyana tu brother Twere ishijero Shitagwa jago Nesia keruka Gwito imera Gatwa bushusha Hinde kehara Haharwa totia Noni kuihara Mutwe jambi Ni matarania Mutwe jambi Ni matarania Ukatohikanie Katoikaranie Jambi-inĩ tũthiũ mũthĩ tũgũkeithĩria gatumbo gathua okĩmana Loitoktok ĩndĩ tũrema tũirũkĩre rĩu tigũthemengwo icio nĩ mama itigakũmakie wona njikĩtie sati tahuko ĩyo ti njagatha gwitũ jambi matũũre ikonyo gwitũ jambi matũũre ikonyo ũkatũikaranie katũhikanie jambi-inĩ tũthiũ mũthĩ tũgũkeithĩria gatumbo kĩhara D wa General Japanese Tiaragia muno natiguoya ndĩ natikũrigwo harĩa rũkirĩire nĩho hariku gĩndĩ mũthitu na ngahunyũka takaragitano hakinya wendo nĩ kwĩiguĩra hakinya wendo nĩ kwĩiguĩra ũguo John Ngororohiũ tiruhiũ banga tiruhiũ nĩ mwaki John Ngororohiũ ũrĩa gatanga ngeithia endekagĩra yenu wakinya ndakaine haya mũngai ũrĩa ũkaga ngeithia njeho oi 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 Kivoro chairman wa marafiki zako ule Marigiti Auraigwa jenga amubengi Kivoro chairman wa marafiki zako ule Marigiti
waithaka wa Jeni tega matuku yoro wa Gikuyu nio waine na Ngai o tene ona muthungu atanakinya Gikuyu niaririko na Ngai niamenyereire mathani make nioĩ kumuhĩtĩria nĩ mũgiro nake Ngai nĩamwendete nake Ngai nĩamwendete Ngai akĩhe Gĩkũyũ bũrũri nĩamwĩrĩire kanitha cia ihoero na akĩmũhe anabii arĩa marĩaragia na Ngai ehokeku na akĩmwĩra wega ndakanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga Kĩanjaĩ cia Mbirũirũ na Mĩgumo hamwe na Mĩkũrũwe mathiage kuoera Ngai o Ngai baba Gakule wa nyũmba ya Mũmbi thikĩrĩria ũhoro tega matuku yoro ũrĩa Gĩkũyũ athiaga kũhaka Ngai kũngĩagĩire na ng'aragu mũnabii aheagwo ũhoro nĩ Ngai mũnabii ageta thuri amwakina irũngu akamayoro akamera mathiĩ mũtĩ-inĩ make Jehova Mũrungu tega matũ ũigwe ihaki wega tega matũ ũigwe ihaki wega athuri amainaruta ibũri ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru athuri amwangiruta ibũri ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru ihĩtũkanĩrio njĩra-inĩ ĩmwe thĩnjĩrwo mũrĩmo ũrĩa wa Chania ĩngĩ mũrĩmo ũrĩa wa Mbagathi tũhoe Ngai nĩguo mbura yure ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga Kĩanjaĩ cia Mbirũirũ na Mĩgumo hamwe na Mĩkũrũwe ĩmathiage kuoera Ngai o Ngai baba Samburu Geithĩria JJ Mheshimiwa tega matuku yoro ũrĩa mbũri ĩyo yathĩnjagĩrwo Ngai athuria na akũrũ wega na mũtumia ũmwe mũkũrũ mwĩhokeku makoya tũhiũ na mbũri magathiĩ na mbũri ĩyo mũgumo-inĩ mũtumia gakua nyũngũ ya kũgathima maguta ma Ngai mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo akinya hau mũgumo-inĩ makaroria maitho na Kĩrĩnyaga makeũgũra na Kĩanjaĩ makeũgũra na Kĩrĩma kĩa Mbirũirũ makarongoreria kwĩra Ngai tũrekere mehia maitũ Ngai ũtũhe mbura na kĩmera no tũninĩre mĩrimũ bũrũri-inĩ Ngai thai tathaia Ngai Gĩkanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga Kĩanjaĩ kĩa Mbirũirũ na Mĩgumo hamwe na Mĩkũrũwe ĩmathiage kuoera Ngai o Ngai baba
Saimo Achivas Aya basi ni maguo niguo kuri mucuothe uri no ndutuhagia tuhio muthe macini no nirarehe sege munege nerekirwitwo sege munege Rashuria na guikare kihigishaga kidogo kidogo hapa kuli naona goko gibishana nayo vilivyo igwa leo igwa sasa ate ni maundu mariko bau ni kandi undu riku ucio we uga kama nie ma undu uyu siwezi sahau wanekwo undu ni mundu wi undu mwega kana wi undu muru ukona vio ona nyendete atia Kirista sahau hata kama nimemsamehea kani okoro ni undu muru agwikire kwa msamehea lakini kusahau ngumu kaigwa vio madigihota kuririkana digihota kama na wakari ubagi mzee Kario kiliko mitamboni tena sana itura dali neferuke rudhu ama musawa Solomon Kimanonyi na addition akimona wana nyabo kina gofutu hamwe muno makiria aya tinaitwa ngige kumaru kuine nimekupata patava aya please mark nisome hii arafa cause nimekuwa ni muda ni mudi headmaster witu okay sija kupata aya jamo George kumomwe na wa kidogo gwitwo wapi huyu Makeji jamo tuhe mwega tawega tusonge nayo hadi tamati vilivyo idari jumoti komaga lilikana oho shilingi 5,000 ciakue muthikiriria wacheza na box wacha nifanye ka draw nifanye draw hapa ukinyite kule wacheza ruhiga ruhio ni ukiro shilingi 5,000 sahu 5,000 nadahi hinya oroguo ni kwenda zinaenda haya tafutane naye haya tulio holi tiganitha haya bas Peter Cory Njau pesa ni zako tafute mwendane nake botiga nini luse watu wana haya atawe goja kidogo Bruto Peter Cory Njau na kupigia simu sasa hivi tulikina abedi igwa leo igwa sasa ona ina hotelere besha ciaku no hotelere tondu besha cini cia yours ashikira direct shika simu ini ate wate kukata simu cheza na box ilika nati box ni inya ilikili na besha kuchagua box ni 4 ambazo ziko na do 2 ziko na do haya 2 hazina wenu ushagura box yako ya munyaka wenu wako mishagura mwenye box yako nereko Peter Cory Njau 5,000 ni zako akomile congratulations mono gwetu Peter Cory Njau pesa ni zako besha no nyiko ndugu ko itha kuraga besha gutiraga besha guku hota ko ya dera wega amokera ngado ciakwa tikwa giriro na kana guthi
mũciĩ-inĩ. Ririkana andũ arĩa othe makwĩrĩirwo nĩ andũ ao, ona arĩa angĩ makorwo nĩ arata ao, ũmĩrĩria ngoro ciao. Cionje itumumu ona itaigua, na ciana iria irĩ na mawathe, arĩa othe mena nyota na ng'aragu, Mwathani ũmaririkane. Ũkĩrĩrĩria kũmenda mũno, ona ithuĩ ũtũhe wendo ũcio, ũmaurĩrie mbura ĩyo ya irathimo, mahote gũgũtungata. Bũrũri ũyũ witũ watũheire, Mwathani ũũririkane. Atongoria na aruti a wĩra waku, ũmongerere hinya, ta ũrĩa wongagĩrĩra andũ aku makaga kũhotwo mbara-inĩ. Ona ithuĩ no twĩrirĩirie mũno ma gũtooria mbara cia thĩ ĩno. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Jomo wa Nyathira na Bosco. Marwa mayandari ne makuti mamondonge tumoro thome weonere nyumba no munderirwo yendaga muthingi mwega ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ndũkoige nĩngĩnĩya kana nĩgũkwenjoi nĩkũhutio hutĩtio harĩa hutagio gĩtũmi wĩ mũthaka wĩna indo ciothe nyendaga ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe wendo mama newe we no niĩ njũĩ ma nĩndarĩte matukũ
ngasunya na mĩeri ngĩgeria gwĩka ithabu rĩa gũtara anja ya ithabu rĩakwa mbere na thutha nowe ndawa ya wendo kwaria na mane wendo reke ngũinĩre ndari ihũa rĩakwa rĩa ngoro mũgambo ndũiragwo reke ngwĩre arĩa rũkirĩire heragwo nĩ hariku mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe nyuguto witũ mwĩrage ũguo ma wendo hingũre ngoro nyone merirĩria maku mwendi gatungu nĩ kwenjera matunda ma wendo moimaga wendo-inĩ mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo wendo wĩmenyerere ndũkanarerwo njuko aya mũrona kĩkanitha maithĩragia ciene ciakwa imaremete wathaka nangĩ nĩ ũrĩkuithio bunda ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe nyoks hau nĩguo ma yeni merirĩria maku mwendi gatungu nĩ kwenjera matunda ma wendo moimaga wendo-inĩ mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo wendo wĩmenyerere ndũkanarerwo njuko aya mũrona kĩkanitha maithĩragia ciene ciakwa imaremete wathaka nangĩ nĩ ũrĩkuithio bunda ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe nyoks hau nĩguo ma yeni andũ matwaragwo thibitarĩ-inĩ wendo harĩ moigaga kaba gũkua niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo njĩtĩkĩtie nĩ wendo andũ matwaragwo thibitarĩ-inĩ wendo harĩ moigaga kaba gũkua niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo njĩtĩkĩtie nĩ wendo ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe Danieli mũgoma ngui igua ĩna mĩguĩ wa ndego nĩ wendo kijana mjanja na guji ewa keriga request nyoka mimito okay wakarao mondo wa moyo kingori wa mubu itini ajero wa mushongi eni ndawa ya ngoro ĩno yakwa eni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa eni na irio cia ngoro ĩno nĩwe
Santa Vega. Thank you, Shifter wa Maria. Good one, good. Teleza hii. Ya teleza vilivyo. Aichokia gatho niwe witha mundu gitwo Shifter wa Maria. Nigukorwo no atulithia wega thini wa ithari ritu ria kere tukinikiriria nigetha nao andu makiri haha mundu ande guthungiria yake 1000 ambazo ni zako cia kuma kwa cheza na box weko guthukite ko ririkana andu aingi muno niko na watu kama 70 1 2 aya andu 29 omudo akudho giri yake, and congratulations ndago kogethana na umwe wao ikana oeli ira malaika na nijwe ni utuku na please akura thimutikira kumioya ndugagikorwo ati niguthukire gwacheza ningi wacoka wake igirira ukipata hata kawanza oza ndugithie kanithari ndukuigwa wega ona mara kanitha uthie haria ukiriaga kamutwe ikale na andu aria angi hau uguo rari ukameraga mimi pia si mchache sinizia kumagwa cheza na box cheza na chapa tuco kalida riri girito ithaa ria gatatu kuma thaa 8 nginya thaa 9 bado kuliona ido sawa bas tusonge nayo vilivyo. World Cup Kisha Biki ujisota over 9 million in cash prizes. Leo kodi yako sasa hizi vitu nini hii inacheza mara kama milioni smartphone. Watu wa technical, watu wa IT ndio ni msaidie na hii kitu. Na game wekaberia kila beti ya mufira iya cheza riu ni iragucagurira wekiri ureka no gweterera kuhotana na uma pilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu cheza kuwa mjanja cheza smart Shiothi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyetie miaka 18 cheza nijitikirie na telefone BCLB license number BK0000856 Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana. Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Aracũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inooro FM.
gatwika wira nikikikigiria jiri andu kwika iwoya nagai nyararithia thina ucio wanagwo unyumbiri wewe wareko hedera ndagaga ya kore ndagaga ya kunywa dararagira nagatindira orere kayoka wagakwa na wero ria ndutire hiwareko one oya data yatanaduga yeah.
Thank you so much Karo Mwaura. Ni Mwaura aliku iria ndararagira we ulikuwa wapi wewe iria ndakona ma problems maigiri riria mundu thina ini kana riria wi hatika-ini na warata aku matikorwo maria ingi acha ri makweheragira makora hito twikire gitango ari muturire wao magagukombia gukunyururia makabi wikira menyeri yuri aya ni gukokite ukahurira mundu thimu ndarakuera na hindi yo ni uteithio urakienda hii noko hii ni wikwamite handu ni gafio kwenda guthie wira na hihi ona ikorwo gwakuti nduke ngirio ndirenda kuria yes ndakuhe andu aku irio wali kuhurira arata aku thimu gutire no umwe ungigwitika no riria mambia kuona riu no ambia gucoka gucokereria ngombagia kwirehe murari kungia tana ndathima ri mulikuwa wapi acha hiyo maneno yako bwana mwanata mwega ni guturithanagia nawe kuma kiroko riria wi thina-ini riria wi mukenu kira muraria kindu riria mwagite ucio niwe murata mwega no ikona arata angi marakuona to gitango thiini wa maisha mao ondoke hapo au tio no rata hata kidogo ni muhuthaniro uno ginya goikaraga o gagithuthuria wega kamenya arata aku ri ni au marafiki wako ni akina nani sawa bas sio nishigo cia bata muno akimenyaga Gitonga korotonga negwituma ingire ndatonga nie njitagwo Mike Mogera na ndirathikiriria show ya Racuria na Njomo wa Nyathira guku kwa Inoro FM. Aya basi thenya kitu kideka ni kenda likana kuria kwa cheza na box cheza na chapa indo cia gwikire nyingi muno kundu kou wena kuguthukora guthuka ugituranirwo na aria othe amakihotanire mbeca tuka muhotani nigetha mbeca ciaku cikiatia ingire thini wa thimu yaku star 779 hash star 779 hash abejithane na mundu umwe haha tuone kana hihi mbeca ni cikinya kuri we tuangalie huyu wa guthongiri automatically tumtafute hiyo kana kenda gikomete safi haya huyu hajalala huyu acha tuchukie Oyathimu maya mundu aligo mundu ahurira thimu thaa 8 ri uyu ni nani chukua simu amekata Peter Kamau Kino jaribu moja mara ya mwisho
bas hiyo shiki simu na hemdo ajulie jamo kairi agone ati cirarega ku marega kuya thimu ndukindumire toko hihi we uraga kuri andu ariri ndurikagia process wona athi hari ha gwikira pini wa promptwo gwikira pini labda weki ndurarikiriria gwikira pin lazima weke pin yako ya M-Pesa nigetha ingire thini wa draw sawa sawa bas tuende kazi. Me
muthi menyore bataire undu kengenete ino thiragira kigongonaine ruo ruthiragira kigongonaine ukobathiragira kigongonaine wega wonekaga kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete Mamirĩrĩa wĩ mũrwaru ndionaga toro nĩ ihoya na ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire ndareie ondetwo nĩ aratanie njokie ngatho ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai kaĩ thĩno nungaga atĩa ndagũkuhĩrĩria ũru na karũgano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai ũikaragia aratathĩ ũkamera ũrĩa twarĩ thĩna Kaituko kanjorota ino kaheana cia gwitũ irikanaga Jabezu ũrĩa wacenjeirio rĩtwa irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai tũciaranĩirwo tũrĩ aingĩ hĩmbĩria mũrũ wa baba na teretha tae guoko tũhingie wendi wa baba ririkana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai ngenaga mũno ngagoca ndona mũrate na kĩndũ ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ
na kurigia tigotira indu gatengeranie nani munyaka wakwa ti waku na rucio no mwene uwe munyaka wakwa ti waku na rucio no mwene uwe warucio no ngai uwe noraragio ni magoto tukana menere thina igutire uwe tangai warucio no ngai uwe noraragio ni magoto tukana menere thina igutire uwe tangai rutoraga muthamberi ndathererio nyitirira oro nawe watherera wa mathani ngakunyita gitumi thegera igere itire magoma ni mwatu ndunginyitana wa maitu itwaya gugakinyanira ndunginyitana wa maitu itwaya gugakinyanira warucio no ngai uwe noraragio ni magoto tukana menere thina igutire uwe tangai warucio no ngai uwe noraragio ni magoto tukana menere thina igutire uwe tangai warucio no ngai uwe noraragio ni magoto tukana menere thina igutire uwe tangai warucio no ngai uwe noraragio ni magoto tukana menere thina igutire uwe tangai Thank you, asante sana. Wagairaragio ni magoto. Tukana menere mundu thina ucio kana menere mundu wagi tandu ndui rucio uria gugagikia ndui rucio ni rwa ngai so si menere mutu wagi ndiramia ni kilimu ciakwa cikire guciria ni rehire pege munege kuna moja hata moja inaingia thainya nyaka tukideka 30 ndugu thainya ya hitukia 30 nigukorwo ngikonengereria ciringi 5,000 na ukiigue wega ngoro igua leo igua sasa twakana kitabu le mejeshi ya 22989 nigukorwo ona nyie mukire kundu kou. Thank you so much. Gatho cia mwanya nyinyi wote ni wa nguvu santa wega. Haya jomo gatho nyingi kuri kuria turari kuria kuri aria turari nao kuria ruini kieni guruke murata witu murutwo Maina wa Ngara ao ni Maina wa Ngara kuma atodiga gikuo kiega sababu kimono nyina edition. Thank you so much natwithie wega ta wega igua leo akuna kulala ekeshira tutigarite ni cia kuguthukana njira utikiona njira nene muno makiria ule wacheza na box cheza na chapato odi 5,000 zinaingia kwako sasa hivi. Are we together? Agree 5 nireingira thimu-ini yaku sahi uraigue wega no turanirwo na aria onge othe makigirite thino wa mutambo uyu no dikane ati ni wega wakioyaga thimu yaku tiga kumihoria kana ugicunga kidogo tondu mbeca ni gukura sawa ni wote ni wa nguvu. Thank you. Thank you so much.
nyuke mwera Bende ui kuri haimera Biakeria mundu nete thina Niumirihaga na mitheko Nacio ihuhiro cia ngano Ikarika kuoneka ngano Mitungi yakyo kameihoria Na ndibei ya muhirano Ikiroro yumitheko Toria wekire Ayahudi Wacenjanirie kĩeha kĩao Ũgĩkĩmekera thũ ciao Ikiroro yumitheko Toria wekire Ayahudi Wacenjanirie kĩeha kĩao Ũgĩkĩmekera thũ ciao Thutha akĩũrũra kwa Boazu O akĩmathaga caĩri Gũtirĩ mũndũ ũngĩciririe Nĩagatuĩka mwene mũgũnda No kĩroko kĩmwe ũgĩkĩa Gĩkĩroro wake cama Ũtonga wothe wa Boazu Ũkĩrika gwĩtanio nake Ĩkĩroro yumitheko Toria wekire Ayahudi Wacenjanirie kĩeha kĩao Ũgĩkĩmekera thũ ciao Ĩkĩroro yumitheko Toria wekire Ayahudi Wacenjanirie kĩeha kĩao Ũgĩkĩmekera thũ ciao Herode oragithia andũ a Ngai nĩ tondũ wa kũhunjia Jesũ nĩacokire akĩoha Paũlũ na akĩmũikithia korokoro na ũtukũ gatagatĩ-inĩ rũgano rwake rũgĩcenjia korokoro ĩgĩthingithio Paũlũ akiuma arĩ o mũgima Ĩkĩroro yumitheko Toria wekire Ayahudi Wacenjanirie kĩeha kĩao Ũgĩkĩmekera thũ ciao Ĩkĩroro yumitheko Toria wekire Ayahudi Wacenjanirie kĩeha kĩao Ũgĩkĩmekera thũ ciao Ha ũhoro ũcio mũthingu Ũrĩanagwo nĩ atoretie Rũgano rwake rwaheanwo Rũgekĩra ngoro ingĩ hinya Agatuĩka ũira wa Ngai Owe hamwe na njiarwa ciake Kuma irathĩro-inĩ rĩa riũa Rũgano rwake rũgĩcama Ĩkĩroro yumitheko Toria wekire Ayahudi Wacenjanirie kĩeha kĩao Ũgĩkĩmekera thũ ciao Ĩkĩroro yumitheko Toria wekire Ayahudi Wacenjanirie kĩeha kĩao Ũgĩkĩmekera thũ ciao Empire Records Mungu wa kweli wewe ni Mungu Mungu wa kutegemewa wewe ni Mungu Nikikwamini nimepona Nikikwamini nimepona Haleluya Nikikwamini nimeshinda Haleluya Ni wakati ule mfalme aliagiza warushwe motoni
watatu wale waliokataa kusujudu miungu. Ni wakati ule mfalme aliagiza warushwe motoni. Watatu wale waliokataa kusujudu miungu, mfalme akatangaza warushwe motoni wafanyike mfano. Mfalme akatangaza warushwe motoni wafanyike mfano. Wakiwarusha walikuwa watatu wakawa wanne. Wanne akaonekana kama ni mwana wa Mungu. Wakiwarusha walikuwa watatu wakawa wanne. Wanne akaonekana kama ni mwana wa Mungu. Mfalme akashangaa, wameponaje, wameokolewaje? Mfalme akashangaa, wametokaje, hawakunuka moshi? Mfalme akashangaa, ni watatu tena ni wanne. Mfalme akashangaa, walikuwa watatu sasa ni wanne. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa kwa namna hii. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa kwa namna hii. Hakuna Mungu mwingine awezaye kukomboa kwa jinsi hii. Hakuna Mungu mwingine awezaye kukomboa kwa jinsi hii. Mfalme akatangaza, Mungu wa watatu hawaheshimiwe. Mfalme akatangaza, Mungu wa watatu hawahimidiwe. Wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli. Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli. Hakuna mwingine awezaye kuokoa kwa namna hii. Hakuna mwingine awezaye kukomboa kwa jinsi hii. Mungu wa kipekee sana, hata kwa moto anaonekana. Hakuna mwingine. Kwa namna hii hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa kwa namna hii. Hakuna Mungu mwingine awezaye kukomboa kwa jinsi hii. Hakuna Mungu mwingine awezaye kukomboa kwa jinsi hii. Hakuna mwingine awezaye kuokoa kwa namna hii. Hakuna mwingine awezaye kukomboa kwa jinsi hii. Gaida nyururagio Oniguo roho arera kanitha, mwihogei mwigwei hoya nyugo madarakoma. Gaida nyururagio taigwai, gaine mwaki usinaga tigwai. Erire Musa atere tware ake retigweta gweta gona ithero. Retigweta gweta gona ithero. Itheno ti nyomba ya ihoero, mutuite kuruka ya tunyani. Amwe magorage na wake makendia, mwihumbite nguo ciothe njĩri, mũkanyararithia kĩgo.
nĩguo roho arera kanitha mwĩhũgei mwĩiguei hoya nyuko madarakoma Kainda nyorora gĩotaigwahi Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahi Erire Musa atĩre twarĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ Githĩ no ti nyũmba ya ihoero mũtuĩte nguruka ya tunyani hamwe magũrage na wangĩ makendia mwĩhumbĩte nguo ciothe tĩri mũkanyararithia kĩgongona Kainda nyorora gĩotaigwahi Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahi Erire Musa atĩre twarĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ Ariũ a Eri manyarara Ngai makomire na andũ anja hekarũ-inĩ na makarĩaga nyamũ ĩrĩa noru ĩrĩa ĩrehetwo ĩrute igongona Ngai amũragithĩirie mbara-inĩ Kainda nyorora gĩotaigwahi Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahi Erire Musa atĩre twarĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ Ngai tũiguĩre tha roho tũcaire roho nĩaracaĩra kanitha tondũ aingĩ matirahunjia Ngai marauga rutai roho uga mũrute akorwo nĩ mũkwenda kũhonio no matirahunjia ndũmerire Kainda nyorora gĩotaigwahi Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahi Erire Musa atĩre twarĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ ngometuĩte mũraika wa ũtheri atonyete nginya harĩa hamũre akagemia mehia kamatua matheru andũ marehia matekũmaka makiugaga mwathani arokumio Kainda nyorora gĩotaigwahi Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahi Erire Musa atĩre twarĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ Nĩkĩ gĩtũmĩte mũhutatĩre Ngai ũrĩa wa mũkũria mũkarongoragia ngai cia mĩhianano mũgacinamĩrĩra nduma no theri itirĩ ciagĩa ngwatanĩro ihiko cia hũra ũmwe nĩkĩ ireka nyũmba-inĩ ya Ngai nguona ũthamaki wanyu ũgĩthira nĩũndũ wa kũnyararithia Ngai Belishazaru na atumia ake manyarara ikombe cia hekarũ Ngai aninire ũthamaki wake Kainda nyorora gĩotaigwahi Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwahi Erire Musa
iguai Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwai Erire Musa atĩre twarĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtwa rĩake nĩ mwarathimo Rashuria. Mana tithero wendo nĩ kĩndũ kĩa magegania wendo nĩ ndawa ĩrĩa honanagia wendo nĩ cindano ya mũtũrĩre twĩnawe kwĩ hĩndĩ ũndakaragia hĩndĩ ĩyo ngaigua tũingĩgera ngero thutha wa ihinda mami ũkahoreria ngoro ona ndimenyaga ngĩrakarũka nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri ndagĩtarĩ wendo nĩ mũrimũ thondekaga ũngĩ wendo nĩ cindano ya mũtũrĩre wendo nĩ rĩrĩa gĩkeno kĩa mũkwendi gĩũkaga mbere ya gĩkeno gĩaku no ũtige gĩaku wambe ũgethe gĩake wendo nĩ kũmenyanĩrĩra ngoro nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri Rashuria. wendo wa manĩguo temaga njĩra wendo gatemera gĩkeno njĩra wendo wa mũrakaragia nginya ciari wendo gakwerekeria kũrĩa ũkwenda gũkũmenya nĩ kĩheo kĩa mwanya gũkwenda nĩ kĩroto kĩrĩ cama no nyende gũtũũra kĩroto-inĩ gĩkĩ rikano kĩretorongoretie nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri mũndũ agimarethaga mũndũ mangĩhotana matũranie mũndũ ngĩmũciarĩra ithe na nyina arĩ ethire tondũ nĩaciarirwo no niĩ ndakuona ndonire rũbaru nĩgetha ũtũũro wakwa ũkamirike twacemania ndacemanirie na mũndũ tangĩhota gũtũũra itarĩ nake nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri
ciara ciakwa cia moko itinyitanĩte nĩ itiganĩte na itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione kũingĩra tondũ nduombirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wiki na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũre ndĩ wika nengera guokona wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna gĩcũhĩ njĩkĩra nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri ciakwa cia moko itinyitanĩte na itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione kũingĩra tondũ nduombirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wika na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũre ndĩ nyika nengera guokona wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna gĩcũhĩ njĩkĩra nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri asante wega citego mũigai wa Njoroge thĩng'eni rĩmbũra tũkinyiria wega ndagĩka nĩ 8 nĩgetha icihande wega thaa 9 tuinĩkĩri thaa ritũ tũtigie mathaa mangĩ merĩ ririkana o ithaa ndagĩka 7 itigarĩte ndĩragũtha andũ 20 kila mtu thao au sio ini o mũndũ ngiri yake njokithia neno omwe mũre thimũ kana erĩ kana atatũ kũringana ũrĩa ũkuoya thimũ nĩgetha tũiguithanie wega njĩtagwo Jomo Wanyathira tabarĩra ya Aracuria tabarĩra yandete mũno makĩria tũkũrehagĩra oro mũthenya wa Sunday morning tũitirania nawe tũigua nyĩmbo njega nyĩmbo horeru ndereti twakĩigĩrĩra wega arĩa mataragĩcangĩra ndereti no wega asante sana mũthenya mũregire kũnjoera thimũ but ni sawa kabisa Mungu anawaona niĩ ndĩ sawa niko fiti tena sana bado tunasonga vilivyo tuma ndereti tuko mũthĩ atĩ tukorania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wanekwo nĩ mũndũ ũkaremwo kũririkana ũkarigwo kana ũkaremwo kũriganĩrwo ũndũ mwega kana ũndũ mũũru na icio tũkiumana ndeti ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio nĩũkoraga nĩwacemania na mũndũ agwĩka ũndũ mwega mokaiga ndikariganĩrwo mamake Shiro mamake Shiro akafanya kazi mzuri pale upande wa Kahawa West atacemanagia na Jerry ali ugo Ruiru Business Center ndio sisi yao mpaka pale Kahawa West ndio gikire ndikariganĩrwo aregete kũhingũrĩra gate tukua 8 ngĩiywo thimũ but all in all sitawaisahau o mũndũ nĩ arĩ kaũndũ gake nĩ arĩ karũgano wanekwo nĩ mũndũ karemwo kũriganĩrwo karegwo kageria na jaribu kusahau lakini huwezi but all in all life must continue also yo ni madereti to tukao mũthĩ na tũkĩinĩkĩrĩria asante wega bas gĩcokereria njuke heane mbeca ici cijeherere nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ithaa ritũ rĩa mũthia asante sana na makĩrĩ live mwena Facebook page thank you na nyimbo ya bata ngũhonoka Ũcio Simon arũanie nĩ ndutaga aruta mũthenya na ũtukũ rĩrĩa mũcara waingĩra ruaga tarĩ thĩra thama gĩcicaria aikithionaga no tarĩ o makoira tambura itarĩ gĩtago kĩmũndũ
no ndĩnacio nĩ switi na mbĩmbĩ, na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka ndigane na hiki, nĩkũhonoka ndigane na njohi, ũiye niĩ nĩkũhonoka ndigane na hiki, nĩkũhonoka ndige mĩtuku. Asare yuko mitigeno ikuite kware na igongona mutabani akiuga ngeithanie ndokera andu makeinama imoe nie no gutuuka andu agakanie nditumagia inyemenye kanua monjore gutiri undu hitukaga Gitagwo oigi uria oteragwo na nikio ndoiga nĩkũhonoka ndigage mũcene, nĩkũhonoka ndige meme, ũiye niĩ nĩkũhonoka ndige kanua kaingĩ, nĩkũhonoka ndige meme. Rũciũ Saina Urata wakwa kĩrathimo akĩgũra gakari na gĩaka, ũndũ ũcio nĩ mũndũ angenirie era andũ ahoyaga ngoma atĩ kwao ngĩcera ũtukũ wĩnyau igambaga ũtukũ ukawe ũrĩa wamatigire gĩũkũrũ nĩwe ũmarĩaga, na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka ndigane na ũiru, nĩkũhonoka ndige gĩcabanio, ũiye niĩ nĩkũhonoka ndigage kanitha, nĩkũhonoka ona niĩ ndathimwo. Ũnjio marĩ guoya gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ tũragia macira gwa thibũ, ndĩrerirwo ndanyitwo na ndirũ gekĩrwo taĩri na njinwo, maitũ atũraga na inegene akĩũria kaciarire mbũcũri, akaraturire njũgũma anjĩre gatĩmĩra kanua, na nokĩo ndoiga nĩkũhonoka ndigane na ũici, nĩkũhonoka ndigio maramari, ũiye niĩ nĩkũhonoka nĩguonie mĩtugo, nĩkũhonoka aciari makene. Haya ũiye niĩ nĩkũhonoka ndigane na hiki, nĩkũhonoka ndigane na njohi, nĩkũhonoka ndigage mũcene, nĩkũhonoka ndige meme, ũiye niĩ nĩkũhonoka ndigane na ũiru, nĩkũhonoka ndigage kanitha, nĩkũhonoka ndigio maramari, ũiye niĩ nĩkũhonoka ndige mĩturukuru, nĩkũhonoka ndige gĩcabanio, nĩkũhonoka ona niĩ ndathimwo. Babechulo Rũciũ Saina Asara Yoka na mũhunjia rĩu, ũka na mũtungatĩri Maina Akiston Macaria wa thimũ tũhonoke rĩu baba, na wĩra kamwaki ka nduthi onako kahonoke. Ugeni motare
Mũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamatishe share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mũndũ wakwa, ĩnĩ wĩiguĩte ici hihi atĩ rĩu cheza nĩ thamĩte. Rĩu kodi ya kũhotana nĩ *779#. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra *779# ũgacagũra option 2 na kiugo Inooro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira AI ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra. We kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana. Na umapilot a cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku no hotani no kũhũra *779# o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igũkuĩre meciria. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamatishe share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mũndũ wakwa, ĩnĩ wĩiguĩte ici hihi atĩ rĩu cheza nĩ thamĩte. Rĩu kodi ya kũhotana nĩ *779#. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra *779# ũgacagũra option 2 na kiugo Inooro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira AI ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra. We kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana. Na umapilot a cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku no hotani no kũhũra *779# o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igũkuĩre meciria. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Inooro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Kene ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo
tũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, na hekarũ ndĩrĩko nginya ambarare. Onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie, nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake. Inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai, tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra. Arĩa makũhumbire nguo cia matangari, acio no magakũhumba ngoga cia riri. Kenei kona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Kona ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Kĩonei kona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Kona ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Rashurya. Notĩrire Ngai wakwa thengio, nĩũndũ wa kũhonokia harĩa ndĩrarĩ, nĩũndũ warokire kinyĩte mũico. Aratarĩria na mũgambo ũkĩratĩra, mwana wakwa tiga kũmaka ndĩ hamwe nawe, nĩkĩo mwanyona mũro na ndĩ mũkenu. Uga nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani, nĩũndũ harĩwe gũtirĩ kĩndũ wagaga. Kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria nĩ mũheani, mweterere na mana no agoka. Gũtirĩ ũndũ na ũmwe wanarema Ngai, niĩ ndĩ mũira wa marĩa ekagĩra. Mũndũ wothe ũrĩa wigaga mwĩhoko harĩwe, atigaga nĩacenjia mũtũrĩre wake. Uga nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani, nĩũndũ harĩwe gũtirĩ kĩndũ wagaga. Kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria nĩ mũheani, mweterere na mana no agoka. Macio we ũrona marĩ maritũ mũno, marĩ harĩ Ngai nĩekũmakua, tondũ atĩrĩte tũmarĩage harĩwe, na nĩarĩtũmaga magĩrĩre mothe. Uga nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani, nĩũndũ harĩwe gũtirĩ kĩndũ wagaga. Kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria nĩ mũheani, mweterere na mana no agoka. Tiga kuona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe, wenda ũmenye ũrĩ o mũbango-inĩ wake. Macio mothe ũrona marĩ maritũ harĩwe, wenda ũmenye harĩ Ngai nĩ maũthũ. Uga nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani, nĩũndũ harĩwe gũtirĩ kĩndũ wagaga. Kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria
Thank you. Good one. Githani gya kwarahuna na riu ithani akwarahuna na tondu ni thake ndeke tukideka ni 16 na kuhana oro uguo bado mbeca ciaku cikirio kundu guku ciakuma gwa cheza na boxa cheza na box. Box ni ho indo ciaku ikiri. Box ni inya ekondita na kulia mbere gukiguthuka kuria gwa cheza ri kwitukira *779# no nginya ugagikira ceceni iria wendete, ceceni yakuhi nawe, ceceni ya Inoro ĩ number 2. So kioguo gaithie hare ha box tigaru na kindu twa vieta enda kwa box hau niho thiri yaku iri sawa. Ena box number 1, box number 2, box number 3 na box number 4. Chagura box yo yothe kuringana na we uria ukuigua namba yaku ya munyaka ni iriku. Namba yaku ya munyaka ni gani? Wagikira oyo sawa. Haya, sikogeterera wakiprompt okire do pini yaku ya M-Pesa. Lazima umalizie wekire pini yaku ya M-Pesa. Unawekira pini yaku ya M-Pesa li bas pesa zinakuja kwako direct. Na wakirikana nie ekodo guku ri no gukunegeria kabonathi ka 1,000, 2,000, 5,000 zote ni zako. Sawa, zote ni zako. Nigetha sikika kindu gitwo gukinyira jaguhurire thimu gwikira ati ndeto mukode ati ni cai gukinyira thimu cioko ciothe ikire oni ni ukorwo ngiciamukira nigetha twarahurane ndiramenya niki muthe nituranirwo na inyu nituranirwo na inyu bado tutapatana bas kenda tukideka ni 18 ini tamu ya teleza. Halo Inoro, jambo hello Njomo. Jambo nakupata Yeye na urungo kutrenya gayo. Yes. Halo. Ndakuigo fafaito. Dago gaibia jomo ore mwega. Ri mwega muno makiria na gawe. Letro kutrenya guko mwana mukiro yi. Yes. No ko kirangete na guko kutrembura. Ni guka. Yes. Asante sana. Ngo ambago kiya mundu etako mwezi wa kama tuera. Yes. Thank you so much. Ndokiigua ready-ini alafu rucoke ningi tukeni kuigua itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu tena sana. Bas. Haya. Wedo amuciari. Waithakas. Ndaririkana thina waturerire naguo mami mari magia mabuti turia na tuthome ireragira ruko-ini neka ya kuigana ireragira ruko-ini neka ya kuigana mami maituririaga no kanyua kira wendaga kionekera ida nikinyu iturire uria niriragiria Johnny wa Jeni ida nikinyu iturire uria niriragiria Ni andu mami ukiumireria muno wihokete Ngai jogu ndiremagwo ni mugongo riu turi agima jogu ndiremagwo ni mugongo riu turi agima maituririaga no kanyua kia wendaga kionekira ida nikinyu iturire uria wiriragiria Paulo wa Jeni ida nikinyu iturire uria eriragiria Samboro chapa ya wira
ciumaga na mũciĩ matũoyagĩra mũno na rĩ Ngai atũrathime nake Ngai ndaigana gũtũtiganĩria tũkiumagara rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ tũkiumagara rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ mami maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩo wanekĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria kamwana wa Jeni ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa eriragĩria Jackie wa Ecos egio mũthuri gĩtondũ ndiahota kũrĩra thirĩ horeri pesa na thahabu maitũ citigĩkũrĩha noguo ndirie wendo ngũciare ndĩhe thirĩ maitũ wajiarire we ndiwe Ngai yakwa ya kerĩ maitũ wajiarire we ndiwe Ngai yakwa ya kerĩ maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩo wanekĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria maithaka wa Jeni ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa eriragĩria Mwangi wa Bara Nights wĩra nĩ wĩra Rũgũma njenga erirwo yuma ikũrĩro maitũ atũreririo gĩtuonagia wendani wathĩkitho na wĩnyio tũreri-inĩ witũ arĩ na ariũ a maitũ tũtũrie wendani arĩ na ariũ a maitũ tũtũrie wendani maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩo wanekĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria ĩrwathi wa Jeni ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa eriragĩria Ngai mũrori wa ciana ciothe cia ndigwa owe mũrũmbũiya wa rĩothe matarĩ ũhoti nĩ ndakũhoya tũithe ithagu-inĩ rĩaku ũtikanage kĩndũ kana ũndũ ũngĩ twamũrithania ũtikanage kĩndũ kana ũndũ ũngĩ twamũrithania maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩo wanekĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria nĩ watũciarire ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria Yox wa kata wĩ wa bata Mũndeisman ndũkarĩe ngima na mahũa ma thani rĩngĩ Jeni Nyumbai toto siareto na matwesia na nyingi Ni mama vito Mwangi mare na maito Jeni Siaria kwa ni thegio ni matu siarire turengi Utaka wa nyumba nene maito nende wonete Tikoru wenyitie muthio liorere ciaku Gemisya ubirwo maciaro no ikaugwo kĩrĩa maciaro No ikaugwo kĩrĩa maciaro
ati tondu ni twamenetwo Elija vitoke na ndadiga kuna muti onari wina rwathi wa jeni twi tukuru mucio tutoria wanyu mukarugai ya morathi mage Uciarati koru wenyitie muthio riure ciaku kemise ugirwo maciaro no ikaugwo kiria maciaro no ikaugwo kiria maciaro Odeisman Edia Morito Emusai Magina gethomo kiganu mumbire thina bitu maito jeni mutumia wadi wagirio maithori kani bitu wira muritu baruti thage itura ine kweriro mwana wike ojani dagaga muthambia Uciarati koru wenyitie muthio riorere ciaku kemise ugirwo maciaro no ikaugwo kiria maciaro no ikaugwo kiria maciaro Jogu watheka mweruta nyina Anina bira gotiga githomo giake fomu ithatu agithie gwetha ciembarua nyabureke kothi ya nguo irakainyiha mucitige gwikiragwo na moko uteithĩrĩrie mami nigetha nawe ũgeke kĩgerio Ciarati koru wenyitie muthio riorere ciaku kemise ugirwo maciaro no ikaugwo kiria maciaro no ikaugwo kiria maciaro Nyaga wa Spako Ego muthuri Inyawa thina watumire suswe baba kinya udugaciare tonge murio ndore uihurie thiuri wiki Niva uruka mwana twina waithaka bitu Uciarati kumianikio umuthi uyu tuonekire Wenyitie muthio riorere ciaku kemise ugirwo maciaro no ikaugwo kiria maciaro no ikaugwo kiria maciaro Mataniro ya muci ni tongo kirite betha murata munene ni muru na mwari wa ithe wanyu korwo wendo watonya nyumba yanyu na wiguano wamenya gutire murato kirite uria muciaranirwo Uciarati koru wenyitie muthio riorere ciaku kemise ugirwo maciaro no ikaugwo kiria maciaro no ikaugwo kiria maciaro Kia mami No Tim Orwachini Kijo Wamanyex Wona shiwa Uhuru Market today Mwiri ejeresa imo watu wasi Ruse waka hea Thank you so much for watching. Na hukafere twathaka rimo ya imwana cia Wajin Brothers. A good one, thank you. Tukinyire wega thaa kenda na nuthu iria ithaa ria kuria kuheana ciringi 5,000 bonus ya 5,000 aheanaga na nuthu 5,000 na ici ni ndu wa kuigua wega ngoro nguhe andu eri nguhe andu eri ithaa riri nguhe andu ciringi yes watu eri wili 5,000 5,000 kana heana atatu 5,000 5,000 5,000
tuheri ithaa rĩrĩ na atatũ ithaa rĩrĩ ngĩrĩa mũthia sawa sawa. Alafu rĩu kabona thika ngiri gatiragĩũka thimũ-inĩ yaku safi basi na ngũhũrana ndafuta na simu nigetha ngogethana na ahotani utuko wa umuthi. Hai njamo kuume na wakariamu ni gacara wa Kirita ana jeni gacara mara hoke na mashabiki othe anyandaro murithisha maguka digital onayo kiara hoke kiri mwena wa Thika. Aya halo njamo kuume na wakaria tugutume wa message imwe ni Joshua akiri mwena wa Banana agitema ajaje moto hamwe muno makiria njamo gai bere mahinda mothe lakini mwana mwigi wa Njoroge sawa sawa. Simon Simon Kibe uyu uri ati jamoni egomire ndinaigwa dereti onaki pole sana ndeti turikirie nayo mundu gutumirie wa Kanyanjara gena sadi njega nawe. Halo Inoro Mwanyathira uyu nie ujaga tomo ndida wa tuma kuvutia ndakuigwa yes Nara ora ito wacha hiyo amariguti nakayo wa ruvukia yes wakamanoa kerere thank you wajuzo kwa bidani Nara ora uji watwala yes Nara ora maimala jeji dite kuvutia gedio na wabugia ditoka gari muranga thank you Yeye mnenge Narahura amaina dogonoi thank you muno daddy Mwajida wakuma kumiki MCM tarajiwa all the best baba yangu Narahura aduondo ya kuvikia Kama bigodia mdenya mwega asante baba yangu na muthenya mwega muheshimiwa na all the best thini wa mifango yaku yothe ĩrĩa ũragĩbanga maũndũ marokwagĩrĩra. Aya mimi natafutana na musidi mmoja acha nitafutane naye. Halo Inoro jambo hey jina uri onani diori ndio ilaga shari kuma magoke na gofu yes hebu mwa mtajua to magida wa hau ani ndio keleka jara hola muru to weta John Gizenya yes kama wakati tunapita gezi na kusha no aigua wega kwa bida na Njoroge wake na Njoroge mwa turuku muguta mukiria nake mutowe kata za ina ikashia mani yes ya papa mkuru wa Mungu anashani tamu na jenwa na mtumia wa keje nije tawatatu bono amatogoro haja mare dekena jaza wa zoko mutowe ta yes towe ta ze mogi jogo na sito washa wa mariki bani gezi magi ageje menge all there yes atika mtabariki kanya wa kiboro na mutowe to ta kama nona waje wake wako ini asante sana asante. Aya good thank you nawe kigera muthenya mwega tondu tugutambulite tunakutambua tena sana aya bas ndani na muhotani vitu mbele dahari kabe kuhura thimu onake usipige simu sasa hivi yabeje ndani na muhotani vitu aya tupige na okay wewe thimu hapa hitu hapana isha kakataa tuandike wega haya basi kidogo tu jambo domo kwero atia wala atia burata wako ndiye fiti muno makiria naga nawe ano amya mugambo ucio no wao ni wao mundu urutendete matharau agetwo Mr. Samuel Warui wakuya gatura asante sana bushire Inoro thank you yuko hana atia murata wako ndina thayo mwingi muno makiria naga nawe wae nawe atukire kana tu katia marire atukire mbagu atiri undu tangaje no turiuka ni ure yes tukege ure msaburi wa kagara Ucoke uhure jamba makutano yes ucoke digeria nandi kwa wekure kara wetago wa karanu yes umwara hure mundu wetago wa mahinja ekure ya jabini na mundu wetago ithawaji ekure ya wetago ndunya wa cege yes
agitawa mwingi. Thank you so much daddy. Maraithia no mere ndio kuno ndirale njira ndo mburi. Asante na tutoka kuria mburi thank you daddy. Tidia wega. Iria iheaga mbere ya mucere. No jamba ile ya mbere ya mucere. Thank you baba ituno tutoka kuria. Geni. Asante wega. Thank you. Nyame hea mbere ya mucere tukumimenya. Era muhotani nake yake hura thimo. Tina problem. Bas. Cheza na box. Cheza na chapa. Koraki ile thimo fa fight. Haya. Kikataa tunatafuta mwingine. Todo adole igima kile kodo goko. Na magilite kule kwa cheza na box. Hii na nyamaza tu hii. James Mwangi Jora. James Mwangi Jora. Haya, tumegadilia ya mwisho. James Mwangi Njora, pesa ni zako. Haya, na ule kutoka Peter Kori Njao. Sitiki kiasi mania nake. Bas Peter James Mwangi Njora, ukiri guturanirwo na aria othe makihotanire, congratulations. Ndatigie becoro nyingi, icio ngine tuko mwamukira ka tugerie yo ya muthia. Haya. Ni atia. Bas. Ndoru wajuko kirimo na wa Kiruguya, ndakuona urona. Ajaja mutu ya mwega tawe. Haya. Ni atia. Turutagaja thekio rethe makihotanire mbere ciao. Pesa ni zenu, pokeni congratulations. Na kenda itukitie dakika 38 guku chagulite shishine kwina mucii no tu inotana. Halo Inoro. Jambo. We. Hello. Yey. Jambo. Oyo ni. Mamitu. Yasimu kishikaleta sege munege, thibu itiyo na problem. Tabitu goro roa horelia goro, na lecho gige gishokelia. Igile udhini wako harahura na official.
Thank you so much, Bishop Ben. Leo tuina rwimbo muno ngaigua wega ngoro nani. Ndeka ni 10 iritigarite nigetha ngoro tukinikiri ithaa ritu ria kindu tu thaa 9. Alafu kumanagia na hau tugire thini wa ithaa ritu ria muthia ithaa ria kwarahurana. Ririkana ati ndeka ici 10 itigarite bado no ugie na kanya ga gutaranĩrio na aria othe makihotanite. Sawa sawa. So kuria kwa chezo ndona handu ana andu ta igana ria 60 aria matararikiriria gwikira pin yaku. Alafu makira nikitaracida we ndakirikia gwikira pin yaku nigetha oituranirwo hamwe na hotani kagihe miaka yaku kihotanira na bonus bado vile. Sawa sawa bas kora horana. Halo Inoro jambo. Good morning wakamano. Jamaa Nyazira. David. Ndaikena muno rucini rwega kunitukia ngakena. Asante mami. Na niguhoyagira Ngai. Yes. Ngoiga muturire waku thie na mbere. Ni thengi mami. Na makiria gakuhitha thakame-inĩ ya Mwathani. Uguo niguo kwagiriire. Na family yaku. Yes. Kejarahura ne mbere tucoke tweterere ithaa riu ringi. Atirutangaja. Irengere koro riria kuhata tukihata nigetha ndungata Ngai mutiri wa muiru agioka gukorwo gwi gutheru. Umuthe Gacoi athire ku? Gacoi ndiramuona na mandiganeirie gukothe. Samaka. No ni sawa sawa tukiri na muthikiria ukiri hau. Itu riu reke njarahura mundu gwitwo patroni witu Dr. James Muriithi wa Kang'ara SSUGW. Yes. Muthuri twendete tukamurutira ngobia ni gitio kiria ari na kurugamirira Inoro mareke ngwire. Yes. Kuturugamirira ithuothe na kinya kurugamirira bururi. Ngai amwikage wega na family yake. Thank you. Mundu gwitwo Msemo Ngijogo na Njoroge akiriyo na Macaria Mukurino na Mama Neria cia haria Koimbe na Jennifer Malira nake ni akirire muno. Mugawithani na Njogo na Waleso na Mwalimu Njagoni nake. Okera Mwalimu Njagoni ni twendaga gucemania ithuĩ macambĩki tondu ni twendaga kũmenyana tondu no tũmenyane na mũndũ ta Esther wakwa Mũhĩndĩ ũrĩa wa kũrĩa Juja na Peter Gĩthĩna na mũndũ ũgwĩtwo Tito Acai wa Marigiti ndirango hapa mko harĩa arĩ na Maina Mũna na Michael Njogui. Yes. Na itho agaceru arumaga othe na Beni Gĩthu na Maina wa Magũrũ. Othe na aruse watwana makigeithĩke na ndikwenda kũriganĩrwo nĩ Mwangi Ndawa na Beni Gĩthu na JM Menge no merage othe nĩ ndĩmendete no ũrĩa ũrenda gĩtĩ mũno ta mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ Ngai ameke wega amonekere githĩ tiguo nĩguo mami witũ tinda wega ĩni na ndiratinda wega njume mĩtambo-inĩ ndĩ o haha we. Thank you no gĩthiĩ kanitha no mũhaka tũgũthiĩ ngeithĩria mũhunjia wakwa etagwo John Keheka, Reverend John Keheka na Reverend Pezi na Pastor Waris. Kanitha ni Mutunguru ACCND. Asante wega. Asante. Na wageithania kwanyu kanitha-inĩ wathi? Togu mami witu. Ni ugeithie athuri a kĩama. Safi. Aya kumumena waka Mũrĩithi Cema guka digital ndakuona. Ndogire mũndũ atũma makĩria yemwe ndiethomaga. Aya, Joshua de banana, thank you so much. Ngai mbere tusonge nayo hadi tamati. Asante sana jamo. Easy Sunday. Charles Wagas kumamwena wake kumamuranga hata nimekuona. Hello Inoro. Kisha kapotea tuwezi patana na yeye manake simu yake bado radio iko juu. Nikogieka tondo Ngai yamenyagirira ingociothe niakuaga mĩrigo yakwa hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ thĩno niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ
mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe ndikũgiĩka tondũ Ngai ũyũ nĩ baba wakwa ũrĩa wa ma na ndangĩriga nĩrwo nĩ niĩ ona ngĩoneka teithĩte niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe ndikũgiĩka tondũ Ngai nĩahonagia na ũtugi nĩaheaga kĩrĩa kĩagĩrĩire ngoro yakwa ona mwĩrĩ niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe mahũa mothe we nĩũhumbaga ona nyoni cia rĩera-inĩ ũciheaga irio na gũtarĩ mĩgũnda na makũmbĩ niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe thĩinĩ wa Ngai na nĩngũina o ta nyoni nĩnjũĩ atĩ baba nĩarĩmenyagĩrĩra hingo ciothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe
ceceni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. mũciĩ wa Tũginotana. Shabikia World Cup Kishabiki ujisotna over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale Shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamatisha. Aya basi turite Robert Rogu, thank you. Kicheleta irathaka indo nyingĩ na thaka indo nyingĩ. Ukigirira beti cia mubira ya cheza riu niyo iragucagurira wekire ureka no gweterera kuhotana na umapilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles. Riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igukwire meciria gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Shabikia World Cup Kishabiki ujisotna over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale Shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamatishare the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup Kishabiki pale Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure bila
bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, iye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, iye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku. Bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, iye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, iye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka. Bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, iye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, iye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu.
tegemeo letu wana Katoliki wote na leo themakirete jebosi ya Gatoreki akioka ni wagiciamukira wega no akigua wega ngoro na maundu maku mothe baka wiguite wega amurire ngwiraga nyendete jebosi ya Gatoreki muno makiria ona oho ni nyendete gukorwo ngithikiria nyimbo orodumwe na mitha manake mimi ni mwana Katoliki damu. Asante wega, asanta wega good one. Kena muno makiri idhaa ya kwarahura na dirikana ona idhaa riri kwina mbeca ciaku cheza na box, cheza na chapa box ni nyire cina mbeca na igire itikiri box ni nya cia mbeca igire cina bia igire itikiri wewe ndio unajua ni gani *779#. Haya njebo geithia mzee Benson Karori Rafael Kingori nikanyige kuma mwena wa 100 arakura pasta Masi sinumeko jugwa kivirigwe timeteretha furufa Paul wa gas ale mwana wa Kirigiti materetha Rojen Muthoni sawa itakuja muda ukikubalia basi rari tukoro mundu maingine kwa tura hata kundu guku tuhatite orogu nigetha ndungato ya ngai agioka guku ri akore kundu ku ni gutheru mambo yote iko sawa na kila kitu iko tamu nateleza vilivyo. Halo Inoro. Hello. Jambo. Kwa wote. Dina thayo mwingi muno makiria na gawe. Ndenda uja hurire baba na mami kuria kundu gwitagwo Kiauko. Yes. My sister kuna Githunguri. Yes. Na makiara hokena mathikani na njai wa mwaki marathi. Odo mwe nawe. Nayo githikani pole. Pole sana. Chamuka homa kataku. Poleka biu kidogo. Maji moto na ndimu zije. Muragire cia manu wanyue wa usiku sako. Kahoma kana mpeleka biu. Megabodo wakiure nigetha wakati ukihuria muthenya wa Monday au sio? Bas. Kwa sauti ya upole akili zangu Bwana ni fupi. Rudia kama vile kwa mtoto nisisahau hata kidogo. Bwana niambie kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule, yote ya mbinguni huku yaona kitu ukaja ishi. Ziko
najua